TV. Cokeria ngatho cia mwanya nä gå tå cagå na kå nyitana ithuä må thenya å yå wa kerä wa mweri wa mũgwanja, mũthenya ũrĩa andũ ethĩ maugĩte nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Maabitha a ũgitĩri makĩhanda mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Naikuru, Nyĩrĩ, Embu, Meru, Murang'a na kũngĩ, nĩgetha makorwo makĩng'ethanĩra na arĩa megũkorwo makĩrũrũngana mũgarũ na watho. Ona gũtuĩka andũ aya ethĩ maugĩte mĩrũrũngano yao mekũmĩtabania na njĩra ya thayũ, makĩmĩtabania ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũririkana arĩa merĩga kũragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ningĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa uge waku tũrorie ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa biacara ũrĩa rĩhana, ũrĩa rĩikaire, twĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ maikaire matũra-inĩ matiganĩte. Rĩakwa rĩtwa nĩ Mũriũki wa Mũcoki. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka megiĩ ũhũri wa biacara, makĩria mũno mahinda-inĩ maya gũkoretwo na mĩrũrũngano, andũ ethĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gwĩtetia maũndũ matiganĩte. Ririkana kiumia kĩhĩtũku ndereti ĩrĩa yarĩ mbere yarĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna, ndereti ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩgĩteanĩrio. Na gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya ethĩ nĩ makiugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno gũkĩririkana. Andũ aya ethĩ nĩ makiugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno gũkĩririkana magĩkuire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na ataramu na no tũrĩ na onjoria arĩa magũgĩkorwo magĩgĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno. No mbere ya twanjĩrĩirie twambe tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire na ũrĩa ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ũratambarũka taũni-inĩ itiganĩte. Twanjĩrĩirie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki ehandĩte o wega nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩkunga Charles, angĩkorwo nĩ no tũigue kuma gũkũ studio, tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire kaunti-inĩ ya Kiambu. Njega mũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩrũrũngano oro ũndũ ũmwe na maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno harĩ biacara. Ũmũthĩ tũcerete taũni-inĩ ya Kiambu na nĩma ũngĩona thutha wakwa nĩ atĩ ngari nyingĩ iria ibatiĩ gũkorwo rĩu ikĩoya andũ gũkũ na gũtwara Nairobi ũmũthĩ itinathiĩ. Biacara nyingĩ gũkũ taũni-inĩ ya Kiambu itinakorwo ikĩhingũrwo. Mũndũ ũkũhingũraga kĩbanda gĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndanahingũra, agĩtigĩra atĩ kũngiumĩra mũrũrũngano indo iroka igathũkio na mũndũ ũcio agatigwo agĩtara hathara. Rĩu ona agĩtetagio nĩ maũndũ ngũrani marĩa mangiumĩra, agatigwo nĩwe ũrarĩra na ndarĩ na gĩa kũrĩa, no akorirwo rĩu e njara rũhĩ akĩhoya. Tũkanyitanĩra na amwe a aikaria gũkũ. Ngũgeithie wĩ mwega. Njĩtagwo Wanjohi na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu, na ndoka haha kĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ demonstration icio irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na hasa Kiambu tondũ nĩkuo tũkoragwo. Njuge rĩrĩa mũrũrũngano ta ũyũ wabangwo kana rĩrĩa maandamano marathiĩ na mbere, wa mbere mambaga kũhutia mũndũ ũrĩa ũrĩ itũra rĩu marekĩrwo. Ta rĩu ũngĩrora haha tũrũgamĩte mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga, no wone maandamano macio mabangĩtwo mambĩte makarũgamia economy ya bũrũri ũyũ. Na example ya mbere nĩ ta matatũ icio ũrona haha. Matatũ ici ũngĩũka ithaa ta rĩrĩ haha thitĩnji hatikoragwo ngari tondũ ikoragwo itwarĩte andũ othe Nairobi. Koguo wa mbere ũcio nĩ guoya ũrĩa ũkaga rĩrĩa maandamano moka, tondũ andũ aingĩ macokaga gũthiĩ hathara ngari ciao rĩrĩa ciathũkangio. Kuona kioski ici ciothe na ibanda ici ciothe nĩ ihingĩtwo nĩ tondũ wa bia. Njuge ũndũ ũyũ ndwĩkagwo nĩ andũ arĩa tũtakoragwo nao gũkũ. Ũhoro ũyũ wĩkĩtwo nĩ atongoria arĩa marĩ kuo, angĩ maumire itĩ-inĩ na angĩ nĩ hang'ĩri a nda ciao, makahe andũ ciringi 200 kana 300 moke mathũkangie indo cia andũ gũkũ magĩtua nĩ mũrũrũngano mareka. Ũguo nĩ mawoni ngũrani megiĩ gĩtũmi kana maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ma o rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na mũrũrũngano taũni-inĩ, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana wagerera handũ hena ahũri biacara na mũndũ wĩigĩire gabanda gake kana kabiacara gake okĩre rũcinĩ thũkũmĩre. Ũka ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũrũrũngano rĩ, na nĩ gwatuĩka biacara nĩ ikũhutio rĩ, gũtwaranaga atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Ann Wambui, ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu. Gwatuĩka atĩ nĩ kwagĩa na kabununu ga kũgĩa na mũrũrũngano gũkũ taũni ĩno rĩ, ndakwĩra ona ũngĩcũthĩrĩria ũguo mũheani wa mohoro ũcũthĩrĩrwo nĩ matuka maya mothe gũtirĩ nduka hingũre. Cũthĩrĩria nginya andũ a nduthi maihũrĩte gũkũ maikarĩire nduthi ciao, gũtirĩ mũndũ ũrona mũndũ angĩkua tondũ wĩra ũrũgamaga ka gũtirĩ mũndũ wendete kuma mũciĩ na andũ othe nĩ guoya maraigua. Na rĩu tũraruga atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩno rĩ, ona acio marabandi mĩrũrũngano ĩno tondũ kũratuĩka kwĩna aheshimiwa amwe maraheana mbeca mĩrũrũngano ĩno ĩkwo rĩ, twenda kũmera maigue me harĩa marĩ. Ũkĩbanga mũrũngano ta ũyũ ũkamba gũka ũtukũ ũgoka ũkĩheaga andũ aya othe a biacara mbeca cia kũgũra irio cia mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ magatigakorwo maihũrĩte mawĩra mao nĩ magakorwo makĩigua guoya. Ĩĩ nĩ ũguo nĩguo tũrenda. Ona ĩyo ĩ Nairobi ya president nĩ ekwendwo nake enake ete andũ aikare nao thĩ. Tũtikwenda mĩrũrũngano nĩ ya gũthũkangia indo cia andũ kĩrĩa mũndũ aramathĩte na mĩaka 10 akĩninaga na thikũ gĩthiraga na thikũ 2. Arĩa mena ma supermarket gũkũ ta rĩu ũngĩthiĩ supermarket thaa ici cihingirwo o thaa 2 cia rũcinĩ nĩ gwĩtigĩra moke maboro indo ciao, na angĩ mena marũni mao. Rĩu ũgakora mũndũ nginya nĩ arwarire nĩ akomire thibitarĩ nĩ gũkorwo irio ciake nĩ ciaiywo nĩ ũndũ wa mũrũrũngano. Maingĩ matirahingũrwo nĩ guoya wa atĩ wahota gũthũkĩria indo ciaku kana hihi gakapito kanini karĩa wĩigĩire ta mũthithũ goke gathiĩtwo nako nĩ arũrũngani aya, na kuoguo rĩtana nĩ korwo no gũcokererio thayũ na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũroria mekwo nĩ atongoria ao ũthikĩrĩrio macoke mahingio nĩguo kũgũrũ kwa mũtũrĩre wa bũrũri gũthiĩ na mbere kũgaragario na guoya na hau ithire na mwonjoria na ũtonga wa bũrũri ũcokererie handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga wa Kariũki ũrĩ mwena ũcio wa Kiambu. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ barabara-inĩ ya Ngong'u tuone nakuo mwena ũcio ũrĩa gũikaire. Ririkana ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere, tũrĩ na andĩki a mohoro icigo-inĩ itiganĩte arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mũthenya ũyũ ũbangĩtwo wa mũrũrũngano. Mũndũ gwĩtwo Joseph Gĩcimũ, no ũngĩkorwo nĩ ũratũigua ndenda ũtwĩre ũrĩa maũndũ maikaire barabara-inĩ ĩyo ya Ngong'u. Thank you muno Wambui wa Macharia oro ũndũ ũmwe mwena Mũriũki wa Mũcoki thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Gen Z maragĩkorirwo makiuga atĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria wĩgiĩ mĩrũrũngano yao magĩthiĩ na mbere na gũtetia na gwĩtia indo iria marenda na maũndũ marĩa marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia. Tũkire gũkũ thĩinĩ wa barabara nene ya gũthiĩ mwena wa Ngong'u harĩa ndũgamĩte ndĩ mũthungũko-inĩ wa Daystar University, barabara ya gũthiĩ Ngong'u ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩguo maũndũ magĩikara. Gũtirĩ na ngari nyingĩ ona korwo mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo, gũtirĩ na ngari nyingĩ, gũtirĩ na traffic ta ũrĩa tũkĩũĩ barabara cia mwena ũyũ cigĩkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari na maũndũ matikĩrĩ marambĩrĩria. Nĩ tũkĩaranĩirie na amwe a mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrona amwe makĩaria magĩkiuga atĩ no tene no marathiĩ na mbere na kwĩharĩria. Na ũmũthĩ ningĩ thĩinĩ wa wabici cia IPOA mbeũ njĩthĩ nĩ megũtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia tondũ marakiuga andũ 39 arĩa kũrerĩkana nĩ kĩama gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KNHCR marakiuga atĩ marakorirwo makĩũragwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yagĩcacira mũno makĩria kiumia kĩhĩtũku. Nĩ atĩ nĩ marenda anja ciao cikorwo cigĩcokia andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate, nĩ marenda anja cikorwo cigĩcokio nĩ IPOA. Marauga atĩ IPOA nĩ yathirire magego ma kũrũma, rĩu ndĩhotaga gũkorwo ĩkĩrũma, na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire mwena ũyũ tondũ nĩ tũragĩtanya atĩ Gen Z nĩ mekugĩte nĩ mekwenda gũka gũtwara mateta mao kũrĩ wabici cia IPOA iria cikĩrĩ mwena ũyũ. No kwa ndagĩka ĩno gũtirĩ ũndũ mũnene tũrĩ tũrona, no ndĩna mbeũ njĩthĩ ngwendaga njarie nao makĩrĩ haha nĩgetha magĩtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ maratanya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkai onawe ũka nĩgetha mũgĩtwĩre maũndũ marĩkũ mũragĩtanya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuanze na majina na labda hii leo mnatarajia kufanya mambo namna gani? Kwa majina naitwa Charles Muriki, nimetoka kaunti ya Meru. Kitu ambacho kimetuleta hapa leo ni sisi tumekuja kwa amani kwa siku ya leo, si kama siku ile ya last week. Na kabla hatujazungumza kuhusu mazungumzo ambao rais anasema tuzungumze kwanza, tunataka kuona vijana wetu ambao walishikwa wote last week wameachiliwa. Askari ambao waliua watu ambao walikuwa na harmed kwamba lazima waweze kukustakiwa, kwa sababu juzi sisi tulikuwa maeneo haya ambao leo tuko hii na tulikuwa tunaandamana na amani na tuliweza kupoteza wenzetu watatu hapa mbele. Kwa hivyo kitu ambacho ningeomba vijana leo ikuwe siku ya amani, na tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kupeleka malalamishi yetu kwa ofisi ya IPOA ili tuweze kusikizwa, kwa sababu hakuna mazungumzo tutazungumza kama hatujapata haki. Haki ni kwamba vijana wetu waliuliwa ambao hawakuwa na silaha zozote. Sasa mazungumzo ya pekee ambayo tutazungumza na rais ni kwamba lazima akubali kwamba wakati huu lazima haki ipatikane kwa vijana wetu. Jambo la pili ni kwamba vijana wote ambao wameshikwa Kenya hii kwa sababu ya kudai haki yao lazima waachiliwe. Kama hakuna mazungumzo, tutaketi kuzungumza na rais kama vijana bado wako ndani ya seli, wengine wanaendelea kushikwa usiku na mchana. Yes, hiyo ndio maoni yangu kwa leo, na kwamba niambie vijana wajitokeze na wasirudi nyuma mpaka tupate haki katika nchi yetu. Aya, shukran sana. Na nĩ wakĩiguĩra Wambui oro ũndũ ũmwe na Mũcoki maũndũ ũrĩa makĩhana. No kwĩyũnga mareyũnga nĩ njamba cikĩrĩ haha na marakiuga atĩ metereire acio aingĩ arĩa makiuma wĩra-inĩ na nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria mũgomo magĩrie wabici cia IPOA. Nĩ tũgũkorwo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, tũgũthungathungũka mĩena ĩno ya Nairobi tũkĩone ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No itanacokia mwena wa studio, ndĩrerwo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemanie na Theuri nake atũmenyithie kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ mahana atĩa. Kuma gwakwa niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengi muno Gĩcimo. Na gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ na no, mahana ta ũguo, maabitha a borithi no maragĩthiĩ na mbere na kũhũra mĩriũngũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kana mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ na wa makĩrũgana na ũguo njĩthĩ arĩa magũkorwo meyũngĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ harĩa nĩ macemanagia na maborithi aya ũrakĩonio mbica-inĩ nĩ makorwo makĩmaingata nĩgetha matigakorwo makĩambĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthũkĩ kana ĩcũngĩrĩirie biacara nyingĩ gũkorwo ihingĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Kũrĩ na matuka mahingĩtwo ma supermarket na matuka ma kwendia indo cia ũthaka. Tuonire kiumia kĩhetũku matuka kana duka ĩmwe ya mũmbunge wa kũrĩa Kieni ĩgĩthũkangio indo na ikĩiywo ciothe, na nginyagia ũmũthĩ nduka ĩyo ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhingũrwo. Na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari a kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, taũni ĩno ya Nyĩrĩ, hihi makĩnjĩre hihi rĩera rĩa wonjoria rĩhana atĩa ũkĩringithania na ũrĩa kũrarĩ hau kabere, na hihi mĩgomo ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũkia biacara thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Waithĩra kuma Nyĩrĩ, ndĩ mũrĩmi na nĩ ndehaga produce taũni. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩratũmakia mũno tondũ ndũngĩrehe kĩndũ nĩ ũretigĩra, ũraikara ũkĩhũgaga citigoke cikuo. Koguo rĩera ti rĩega, in short tũtirĩ na mĩhuko nĩ mĩtũrĩku, ndĩrĩ kĩndũ as we speak, tondũ korwo kwĩna kĩndũ rĩ, dalili nĩ ngĩronania. Koguo na kũndũ guothe ũrathiĩ nĩ gũkirĩte, kana nĩ thoko kana nĩ kwa, andũ nĩ marehũga tondũ matiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ ndagĩka ĩngĩ. Koguo andũ othe maraikara mena guoya. Na hihi we ta mwonjoria wa na wewe ta mwonjoria wa kana wa indo cia mĩgũnda, hihi nĩ hathara ĩrĩkũ ũkoretwo ũgĩthiĩ rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano? Hathara ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrehũga ona ndingĩrehe irio thoko, tondũ ndarehe kĩndũ thoko nĩ gĩgũthũkĩra thoko, gĩtirĩ na mũgũri. Ndauga nĩ ngũrehe thũkũma, ndauga nĩ ngũrehe kabici, ngauga kaba cikarĩte tĩri-inĩ gũkĩra ndehe na citigũkorwo na mũgũri. Andũ othe nĩ marehũga na mena guoya mũingĩ mũno. Na hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩa wonjoria ona andũ magĩthiaga kũrũrũngana na magĩtagia kĩhoto kĩao, rĩera rĩa wonjoria rĩtinakorwo rĩgĩthũka? Ngwĩciria president nĩ agĩrĩire oe ikinya. Ikinya nĩ kuga aranĩrie na andũ aya tondũ ti agũrũki, matingĩkorwo maragũrũka ũguo maumĩre bara othe matareciria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũrũngana ate mũthenya wake, mwana wĩ cukuru wĩ college aumĩre bara ta mũgũrũki. Kwĩna maũndũ matarathiĩ wega na president nĩ agĩrĩire ta mũtongoria wa bũrũri gũikara na mbeũ njĩthĩ atarĩ na guoya. Na ithuĩ tũrenda action tondũ na ithuĩ no tũracaba tũrĩ aciari a ciana icio. Thengi mũno. Na ho ngĩaranĩria na mwanake ũngĩ akĩnjĩra wĩra ũrĩa akĩrutaga, hihi na biacara ĩthũkĩte rĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere? Hama rĩtwa njĩtagwo Jeff aka baba yao, na niĩ nguaga na nduthi gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ wa taũni. Na mũthenya wa ũmũthĩ reke tuge ti kwega, tondũ ũmũthĩ tũrakua ona wagagu, ona customer matironeka, nĩ maikarire mĩciĩ, rĩu nĩkĩo ona wĩra ũrĩ thĩ biũ. Thengiũ mũno. Na ũguo nĩguo kũhana thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ na Barabara iria cikĩingĩrĩte thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ, maabitha a borithi nĩ makĩigĩte kana marĩ barabara-inĩ ici nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ anake marakiuma mĩena ĩngĩ ya taũni ya Nyĩrĩ na gũka gũkorwo kana marakiuma kaunti ya Nyĩrĩ na gũka thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Na ngĩtwara kũrĩa mwena wa kana ngĩnengereria mwaro gĩtonga kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho mũno makĩria Theuri wa Mbogo, na o toguo watarĩria niĩ ndĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na haha nginyithĩtie magũrũ nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Uhuru Highway kana magomano ma barabara ya Uhuru oro hamwe na barabara ya Bunyara. Na haha thutha wakwa kiro ndage mita nini kuma haha ndũgamĩte nĩ kĩharo kĩa Nyayo kũrĩa tũkoretwo twagerera ndagĩka nini hetũku, na kũu nĩkuo twakora maabitha a mbirarũ a KDF mambĩte kambĩ yao, ona gũtuĩka hihi nĩ makorwo magĩtũgiria andĩki a mohoro gũkorwo tũkĩmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩu. No gwa thaa ici maabitha a mbirarũ a KDF mambĩte kambĩ kĩharo gĩkĩ kĩrĩ haha thutha wakwa kĩa Nyayo Stadium. No ona kũrĩ ũguo o marauga gĩtũmi kĩao gũkorwo mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa twakorwo twaranĩria nao maratwĩra atĩ o makũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi angĩkorwo maabitha a wathani wa matũra na arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano nĩ makorwo magĩkĩrio hinya. No gwa thaa ici magũthiĩ na mbere na gũikara kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, no kũngĩkinyanĩria arũrũngani nĩ makorwo magĩkĩria hinya maabitha a borithi, hau nĩho maabitha a mbirarũ magũkĩra. Na no wega Mũriũki ngũcorere mbica njega ya ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere gũkũ. Toguo ũrakĩona ĩno nĩ barabara ya Uhuru Highway, na nĩ barabara ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa mĩhang'o mũno makĩria, nĩ ũĩ ona nĩ ĩkoragwo ĩna mĩhatĩkano ona gatagatĩ-inĩ ka mũthenya. Na toguo ũrakĩona nĩ theru, ngari nĩ nini, ona andũ arĩa marathiĩ magũrũ nĩ anini. Ũũ nĩ gũkuonia atĩ hena kĩrĩera kĩrĩho kĩa wagagu makĩria nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ũkĩringithania na mĩrũrũngano ĩrĩa yanahanĩka hihi ciumia icio ingĩ hetũku. Biacara nyingĩ nĩ hinge, matuka maingĩ nĩ mahinge, ona andũ ti aingĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ya Uhuru Highway oro hamwe na haha mwena wa Upper Hill. Arũrũngani ona tũtirĩ tũramona ũmũthĩ giuma gĩa thĩ gĩa gũkorwo makĩhingũra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkorwo magĩtabania mũrũrũngano na kũhũra cabi thikũ 7 cia mĩrũrũngano ĩrĩa gacũmbĩrĩ kayo ĩgakorwo ĩrĩ tarĩki 7 wa 7, mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũĩkaine ta Sabasaba. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra nao tuone hihi kana nĩ makũrũrũngana ũmũthĩ makugĩte magũkorwo magĩkĩra cati cia white kana cia rangi mwerũ. Tũtirĩ tũramona ka no tũgũthiĩ na mbere twambĩte kambĩ gũkũ. Na ĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩũria kuma gũkũ barabara-inĩ ya Uhuru Highway, njokie mwaro studio Mũriũki wa Mũcoki. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya Gĩtonga wa Wambui-nĩ gũcorera mbica ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, na hau kabere nĩtuma matũra-inĩ mangĩ matiganĩte kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũgũcorera mbica ũrĩa maũndũ maikaire na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nakuo studio. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, gĩikaro gĩake arĩ na andĩki a mohoro, mamwe ma maũndũ marĩa ararĩrĩirie marĩa mahutanĩtie na ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na rĩera rĩa biacara rĩgũkorwo rĩikaire atĩa. Mũkĩra ũyũ wa studio mbere ya tũgũtwarĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui wa Macharia, niĩ mwena ũyũ ndĩna Macenjeri nĩ mwonjoria gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ũcio ũngĩ ũrĩa twĩ nake nĩ Njoroge Kamau, no twĩ nake hau nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo hingo ciothe magĩthiĩ kũheana mawoni mao rĩrĩa rĩothe honge cia thirikari irabatara mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Nĩ ũgũtũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ũhoro wĩgiĩ kũheana mawoni kana gũkorwo akĩheana uge wake kũrĩ thirikari, nĩkĩ ũndũ ũcio ũkoragwo mũhutĩtie ngoro na gĩkĩro kĩnene ũguo. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro. Twanjĩrĩrie nawe Macenjeri, rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana atĩa kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjĩrĩirie? Nĩ ciumia 2 rĩu ũrĩ ta mwonjoria gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Rĩera rĩa wonjoria kuma rĩrĩa mĩrũrũngano yambĩrĩirie nĩ rĩacenjirie, na rĩtiacenjirie hanini. Rĩacenjirie mũno tondũ tũmenyerete gũkĩra tũkahingũra matuka nĩgetha twenderie andũ mathi makarute wĩra na magakũrie ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa marakũria naguo. Ngoragwo thĩinĩ wa sector ya nduka thĩinĩ wa Nyamakĩma, kũrĩa nyendagĩria andũ mĩberethi ya plumbing na sanitary. Na mũthenya ũrĩa ndahinga nduka, mũthenya ũcio, Kariũki wa Mũcemi, ũmenye okorwo nĩ ũgũkaga kũgũra nĩgetha ũgeke kanyũmba gaku plumbing, ndũgũka. Koguo niĩ ndahinga, onawe nĩ wahingĩrĩrio. Na rĩu ti niĩ nyike, harĩa ngoragwo area ĩyo yothe ĩna nduka ta 100. Amwe tũrendia indo cia maĩ, arĩa angĩ tũrendia indo cia thitima, arĩa angĩ tũrendia electronics, arĩa angĩ tũrendia thimũ, maũndũ ta macio. Nĩ sector nene ĩra represent maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa nduka citũ ciahingwo, nĩ twahingĩrĩria economy ĩyo ĩngĩ gũthiĩ na mbere, sector icio ingĩ cia economy gũthiĩ na mbere. The building sector, ithuĩ tũkuĩte building sector mũno. Kũrĩ angĩ makuĩte the technology sector, thimũ, computers na what not. Ĩyo nĩ twahingĩrĩria tondũ matigũka kũgũra kĩ the requirements iria marabatara makĩruta wĩra wao. Okorwo nĩ andũ arĩa mendagia nguo, nĩ mahingĩrĩrio. Na Nairobi ũmenye ĩkoragwo ĩ nyũngũ ĩrĩa ĩtherũkagia maũndũ marĩa mothe mathiaga magoka gũtahĩrio kaunti ici ingĩ. Indo iria ciothe tũrehaga tũcigayagĩra Nairobi, igathiĩ Nyĩrĩ, igathiĩ Gĩthumo, igathiĩ Rift Valley, igathiĩ North Eastern Province na kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo Nairobi yahingwo, kũu kũngĩ guothe gũtingĩona kanyamũ. Nĩ tũ affectĩtwo nĩ ũhoro wa kũhingaga biacara citũ, na ti hanini, ti hanini. Na twahingwo rĩ, ona thirikari nĩ ĩgũkĩona igoti ithuĩ onao to affected, tondũ okorwo nĩ VAT ya mũthenya ũcio rĩ, nĩ kuoneka, income tax ya mũthenya ũcio rĩ, nĩ kuoneka. Tũ affectĩtwo ithuothe. Kwĩna nduma thĩinĩ wa sector ya biacara. Nĩ tũgũka ũtũtarĩrie ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Werũ, ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mathire mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna gũkorwo ũkĩheana mawoni maku igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Thutha-inĩ ũcio mendekithia macio mothe nĩ maikirio nja. Ikinya rĩrĩa rĩu thirikari ĩkinyũkĩtie ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ kũria anyiti itemi moke hamwe nĩgetha makorwo makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩkinyũkia makinya na mbere rĩu twehereirie ũhoro ũcio wa watho wa kĩgĩna. Ũrĩ ta mũndũ ũthiĩte mbere ya kamĩtĩ ici gũkorwo ũkĩheana mawoni maku, na nĩ kuma kahinda rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ikinya rĩrĩ rĩerũ thirikari yoete? Ngwĩciria nĩ ikinya rĩa bata, tondũ kũrĩ andũ maroria ũtiganu ũrĩ ha wa maũndũ marĩa mangĩ manekwo andũ magetwo na rĩu. No rĩu president nĩ ararĩ specific atĩ nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa finance bill na ũhoro wa thirĩ wa bũrũri. Already nĩ ahĩmbĩirie ũhoro wa gũkorwo tũgĩthũrima thirĩ wa bũrũri, public audit ya public debt. No ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ wekwo, so niĩ ndĩra look forward ihinda rĩu atĩ maũndũ ta ma ũhoro wa igoti, ũhoro wa igoti mũno, tondũ nĩguo rũcũngĩrie maũndũ maya mothe mekĩke. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ ta national tax policy, tondũ ũrĩa tũgĩkoretwo tũgĩkorwo nĩ mũndũ no ũkĩre rũcinĩ tũigue kwĩna VAT ya mboco, no ũkĩre ũguo uge mũndũ wothe ũrĩthiaga thibitarĩ kwĩna exercise duty ya ku access ndagĩtarĩ. So nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo predictable tax regime, kĩndũ ũngĩonaga ũgakorwo tũkĩmenya magoti makongererwo hĩndĩ ĩna ũguo, andũ ahũri a biacara makoragwo magĩtuĩka prepared nginya psychologically. Ĩĩ. Haya, tũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ĩyo na njĩra ndikĩru makĩria. Mbica icio ũrona nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ itiganĩte, kaunti ya Gĩthumo, Mombatha. Andũ othe nĩ manjĩtie kwĩyumĩria o kahora o kahora, na gũtuĩka tũkĩringithania gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũkũ matiĩyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno. Tũgũikara tũgĩgũtwaraga kũu nĩgetha na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkũ studio nĩ kahinda gatarĩ haraya nĩ gũkorwo ngĩgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui wa Macharia arĩ na mũtaaramu wake. No mbere ya tũkinyĩte hau njoke harĩ we, Macenjeri, onjoria nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kana aya Gen Z nĩ makoretwo makĩrwo ũrĩa meyũkĩrĩirie, makĩrwo ũrĩa matirenda maũndũ matabanio bũrũri-inĩ matekũnyita itemi rĩao marĩ ta andũ ethĩ. Mũrĩ ta onjoria nĩ mũranyita mĩrũrũngano ĩno mbaru, na nĩ wakorwo watarĩria ũrĩa biacara ihotometio? Ũhoro wa magoti ũra affect ithuothe. Ũhoro wa bill ĩyo ĩrateterwo, ĩratetwo andũ othe, tondũ thĩinĩ wa bill ĩyo ithuĩ onjoria tũrarĩ very much affected, tondũ hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta nĩ akinyire handũ agĩtũthengeria charges cia IDF, invoice declaration form, kwa KRA, nigetha tũhotage kũrehe mĩrigo, tũkahota gũ-clear nigetha tũgĩake bũrũri witũ. Na ĩracokire ĩracokio, ĩroka ĩ 2.5, rĩu nĩ ĩrongagĩrĩrwo yũke 3.5. Koguo niĩ ta mwonjoria ũrarũgamĩrĩra andũ acio othe, ke ngwĩre, ciana icio ira demonstrate, nyambe ngwĩre nĩ ciana citũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ twambĩrĩirie kĩ mawĩra macio. Ithuĩ nĩ ithuĩ generation ĩrĩa ya embraceire SMEs na MSMEs. Nĩ ithuĩ tũrakaga wonjoria kuma that time. Nĩ ithuĩ tũretagwo, sijui he handũ tũrekĩragwo thĩinĩ wa economy, na tũrarĩ very busy tũkĩruta wĩra. Koguo ithuĩ tũtironaga any evil. Kũroka angĩ mara access technology, marambĩrĩria kũ experience na kuona what is happening, marambĩrĩria kwaria ũndũ ũrĩa tũtangĩhota kwaria ithuĩ tondũ twĩ busy kũrĩa tũkĩruta mawĩra. Marambĩrĩria kwa kwaria. Kwaria. But all the same, hararĩ na scenario ĩngĩ tũrarĩ nayo ya duty kuongererwo, tũgathiaga kwaranĩria na andũ arĩa me thĩinĩ wa leadership ya bũrũri ũyũ, arĩa maragĩtongoria, tũkĩarĩrĩria, tondũ KRA marakinyire handũ, ndiũĩ ka nĩ kuona maronire atĩ mongerera duty nĩkuo mbeca cigũkiuma cia thirikari. Marambĩrĩria gũtũhahama na mwena ũcio wa duty. Ndakwĩra ũhoro wa IDF, nĩ ndakorwo Railway Development Fund nĩ ĩrongagĩrĩrwo every container warehe na Railway Development Levy. Railway Development Levy. Haya, kwĩna charges ingĩ cia port charges. Gũtirĩ handũ itarongereirwo, na ithuĩ nĩ tũraci, ithuĩ ũrĩa tũrekaga, tũracikaga audience na andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari. Nau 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 na president kana munini wake kana Nĩ tũcikĩte kana minister wa audience wonjoria? na president. Ah, hakĩgĩa hakĩaganga njĩra kana akĩassign mũndũ ũngĩ wa kwaria na ithuĩ, tondũ March nĩ twathiĩte kũrĩ mũtongoria, member of parliament wa Kĩharu, tukĩgĩa na sitting nake na twendaga tũthondekere njĩra ũrĩa tũngĩthiĩ kwaranĩria na president nĩgetha matige kuongerera duty, tũtikaremwo nĩ gwĩka atĩa, tondũ hĩndĩ ĩyo March nĩguo ciringi yarĩ kĩ 160 kĩndũ. Tukiuga, tukoiga wona muongerera duty na mbeca itũ ĩ haha, mĩrigo ĩrĩa tũkũrehe tũtikũhota kwe Kwendia. Tũtikũhota kwendia. Rĩu tũkĩaranĩria ũguo rĩ, nĩguo twacokire kũigua nĩ twetwo kwa deputy president. Tũgĩthiĩ kuo, tũkĩaria, tũkĩaria na tũkiuma na some benefits, tondũ duty nĩ yacokire ĩgĩtuĩka ĩikare from 3 million ĩgĩcokio harĩa yarĩ 2.5 million, no magĩcoka magĩkĩra 2.5%. Magĩcoka magĩkĩra 2.5% ĩyo ya IDF. Magĩcoka makiuga mĩrigo ya consolidation nĩyo ĩrĩrĩhagwo 2.5. Andũ aya angĩ arĩa marehaga mĩrigo individually, ũkahota gũthiĩ China ũkaiyũria container ciaku wĩ wiki, ĩrĩrĩhagwo 3 million. Na rĩrĩa mĩrigo yakinyire hau, tũgĩcoka nĩ twarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno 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 kũu kũrĩa kwa deputy president, na gũgĩtuĩka nginya andũ arĩa mokaga kwaria ũhoro wa counterfeit. Gwitũ matigũcoka gũka matatũmĩtwo nĩ the body, nĩ sector ĩrĩa ĩndiraga na ũhoro wa counterfeits. Na gũgĩtuĩka ona andũ a KRA makĩongerera mĩrigo ĩrĩkoragwo ĩ public participation, ti gũikara tũikarĩte tũgathiĩ gũkiria mĩrigo, tũgakoraga nĩ ũrongerera 500,000, kana ũgakoraga nĩ ũrarĩhio document ĩno na ndĩrarĩhagio. No mũhaka hagakoragwo na prior information na prior kĩrĩa alerts cia kũmenya atĩ mĩrigo itũ nĩ tũrĩkiria na mbeca ici nĩ tondũ wa ABCD. Nĩ twageretie kwaranĩria, no nĩ tũrathiaga, nĩwona, nĩ tũrathiaga tũgakora twaima haha, haha hangĩ hagekĩrwo ũ, mũgakora nĩ ta mũrathiĩ round in circles, no kona nĩ ta KRA ĩtaratwerewa, nĩwona. Koguo maũndũ macio ithuĩ tũtangĩrahotire gũthiĩ kwarĩrĩria mũingĩ-inĩ, tondũ ona he hĩndĩ twarĩ na demonstration last year, kĩndũ March or April, na Rĩu inyuĩ enye onjoria? Ĩ, onjoria twarĩ na demonstration nene mũno mũno. Nĩ ndonire andũ anyu kũu, it was all over, yarĩ kuo, nĩ mwamĩonire, na nĩ yarehire a lot of conflict between us na thirikari, tondũ thirikari ndĩendaga to demonstrate, yendaga tũgĩe na consultation. Na rĩrĩa twagĩire na consultation, deputy president we mwenyewe atwĩrire andũ arĩa mathire, niĩ ndiarĩ ho, harĩ arĩa aitũ mathire, amerire after 21 days nĩ ndĩramũrehera solution. Nĩ yokire? After 21 days, we did not hear until mwaka ũyũ rĩrĩa tũrathire gwake wabici. Wanyita? Ĩĩ. After 21 days iria yugire, tũtiaiguire na tũtionire mũndũ ũroka gũtwĩra ABCD. Rĩrĩa tũkaire mũno, twathiĩ kwĩ Ndindi, twerwo nĩ tũgũtwarwo kwĩ minister wa trade tũkaranĩrie nawe nake, nĩguo kwagĩire na ũhoro wa kũigua atĩ nĩ mũretwo, nĩ mũretwo, nĩ mũretwo mũthiĩ kwa deputy president mũkarĩrĩrie ndeto ici. Na tũgĩthiĩ, ithuĩ nĩ twathire na tũgĩkĩarĩrĩria ndeto na benefits iria ciagĩũkire igĩũka, tondũ tũtingĩkiuga twaimire ũguo moko matheri. Na progressively it hasn't been so so bad, but rĩrĩa bill ĩrambĩrĩtwo ĩtwarirwo parliament, tũrona harĩa tũrĩ, tũrekora tũtingĩta. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩa na mũndũ ũratwarĩrĩria twage kũmũ support, kana nĩwe, kana nĩ media, kana nĩ mũthigari, kana nĩ ciana citũ. Ithuĩ tũtingĩaga kuga ĩ acio nĩ mararia ũrĩa tũngĩenda gũkorwo gũkiugwo. Ithuĩ tũregaga kũnegena mũno, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yaingĩra, ithuĩ tũrĩ ayo. Nĩkĩ? Tondũ magoti tũrĩhaga kũrĩ thirikari ĩyo, na no nginyanagia tũikare tũiguanĩte na thirikari kĩ ĩyo. No right now ithuĩ nĩ tũra appreciate ũrĩa ciana ici ireka, na nĩ tũrahoya thirikari, ciana citũ itikoragwo, rekei ciarie, twarie, tũiguane, tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgera, tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũire. Ithe tiguo? Ĩĩ. Tũmenye ciana icio ciĩ kaũndũ ingiuga ciramenya nĩkĩ. Nyamũ ĩno nĩcio nĩyo marakorirwo nĩ nyamũ ĩno, nĩguo ithuĩ maraciarirwo marakora kĩ? Thimũ ici cia kĩrĩu. Maraciarirwo marakora kĩ? Computer. Niĩ niĩ nĩ kũngora ciangorire, koguo niĩ ndiciũĩ ũrĩa o macio maciũĩ, wanyita? Secondly, ciana ici kũrĩa iroimagara igathiĩ nĩ iratukana na andũ aingĩ mũno. Niĩ ndahũra kabiacara gakwa, nyinũkaga gwakwa, tondũ niĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka rĩ, rĩu no nga ndĩgĩthiĩ kũrĩa kũrĩthio nĩ andũ erĩ. Aca. Rĩu ciana citũ nĩ igũthiĩ kĩ, nĩ igũthiĩ igatukana na andũ aingĩ, ikaigua maũndũ maingĩ, na ikaigua bũrũri witũ ona tũkiugaga nĩ mwega ti mwe. Ti mwega. Nĩ Wonjoria witũ tũkiugaga nĩ mwega ti mwe. Ti mwega. Ona nĩ maraigua mami agĩkaya, tondũ akorwo he kaũndũ ndĩramekagĩra na nĩ ndĩramera rĩu no nginya twambe tũtinie haha na harĩa, nĩ mekũigua. Asante sana. Tũgũka harĩ kahinda gatarĩ haraya. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Werũ, na nĩ wagweta kaũndũ kau ũkĩaria rĩa mbere, rĩrĩ tirio rĩa mbere thirikari yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩkĩaranĩria na andũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩaranĩria namo kana mwĩke ũcio rĩ, nĩ kũrĩ ũrari mbere ya kamĩtĩ ĩno ya finance and planning kana ya kĩgĩna, gũkorwo ũkĩheana mawoni maku, yarĩ njĩra ĩmwe ya Thirikari gũthikĩrĩria mũingĩ. Nĩ gũkoretwo na mĩario ta rĩu nginya BBI ĩkĩharĩrio, nĩ kwarĩ na kamĩtĩ yathiũrũrũkire bũrũri mũgima ĩkĩũnganagia mawoni. Kaĩ tũkwaranĩria nginya rĩ? Nĩ ha tũgakinya makinya rĩu makinyũkio thutha wa ithuĩ gũkorwo tũgĩcenjania mũno na tũkĩaranĩria kwa ihinda inene? Na nĩ ũraigua rĩmwe thirikari nĩ ĩgucagia mũno harĩ gũthikĩrĩria, toguo waigua maciatarĩria. Kũrĩ niĩ ndĩ optimistic. Ũndũ ũrĩa wĩna ũtiganu na maũndũ marĩa manakorwo kuo mbere ĩyo nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe manakorwo kuo mbere ĩyo na nĩ maciarĩte maciaro mega makoretwo mothe me political, ona BBI, ona NADCO, ona IPPG, ona constitutional reform yo yenyewe, makoretwo me political. Nĩ kwarĩ na kĩoneki gĩa atĩrĩrĩ, ta mĩaka ya 90s, atĩ ona mbere ya wĩyathi, once we get it politically, ona economy falls in place. Rĩu nĩ tuonete ũguo tiguo gũthiaga, tondũ nĩ ma twĩna ihoto cia gĩũteti, ateti nĩ marahota gũcokanĩria na njĩra itiganĩte, no they are not hacking it, ũrĩa maugaga na Gĩthũngũ. Maũndũ ma kĩ-economy matiroka ona andũ makorwo mena mĩrũgamo ĩtiganĩte ya gĩũteti. Rĩu ũndũ ũrĩa wa mwanya ndagĩka ĩno, ũndũ ũrĩa unique ndagĩka ĩno rĩ, nĩ atĩ tũrarĩria maũndũ specifically economics, nĩ maũndũ ma economy, nĩ one, ũhoro wa taxation, two, ũhoro wa public debt, thirĩ wa bũrũri, na nĩ araugire ona corruption ingĩrio ho. So macio maya nĩ maũndũ matarĩ maheo specific mwanya wa kũmarĩrĩria. No BBI thĩ ndĩarĩ hũrane na ungumania. Gwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kĩũteti, so it depended na ũrĩa wabici cia gĩũteti cikorwo cigayanĩtio ũguo. So kwarĩ yarĩ conditional. Rĩu maũndũ maya mothe twĩ namo rĩ, ti conditional na kĩndũ kĩngĩ. Rĩu anyiti itemi arĩa manyitaga itemi thutha ũcio rĩ, rĩu twĩna andũ angĩ matarĩ makorwo magĩtuĩka included. For instance, ta rĩu angorwo nĩ tũgũkwarĩria maũndũ ma magoti, nĩ tũgũkorwo na andũ ta athondeki a indo, Kenya Association of Manufacturers, Kenya Private Sector Alliance, andũ othe megũkorwo ho. Nĩ tũgũkorwo na university students, tũgũkorwo na mbeũ njĩthĩ, andũ matarĩ makorwo marĩ anyiti itemi mĩaka ĩthirĩte. Ĩĩ, tondũ mĩaka ĩthirĩte maũndũ marĩa mothe twanakorwo tũgĩtabana makoretwo magĩtuĩka hijacked nĩ ateti. Rita rĩrĩ hegũkorwo na andũ makoretwo magĩikio nja kana makĩigua ta ma matathikagĩrĩrio. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa othe matarĩ makorwo ho mbere ĩyo nĩo megũkorwo ho hĩndĩ ĩno, ĩĩ. Na nĩ njĩra ĩrĩkũ njega mũno ya gũtabania gĩikaro kĩu kana mĩario ĩyo? Niĩ hakwa njĩra ĩrĩa ndĩrona njega mũno nĩ kũrehe andũ acio gĩikaro kĩmwe mũno, ta rĩu anyiti itemi, stakeholders, ta rĩu andũ ta Kenya Association of Manufacturers, nĩ andũ manakorwo na mendekithia mega mũno matarĩ mathikĩrĩrio. For nĩ mathiĩte gwĩ finance committee mwaka ũcio ũrathirire na matiethikĩrĩirio. Nĩ andũ manakorwo na proposals cia bata mũno, andũ acio othe matarĩ mathikĩrĩrio. Ta rĩu andũ ta athomi, reke tuge athomi a economics, ta rĩu kũndũ ta ma university maitũ ndũkamona handũ ona ha. Nĩ andũ makoretwo matiganĩirio, nĩ andũ marginalized, na nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno ũngĩhota kwambararia kĩ economy ya bũrũri ũyũ. So nĩ nguona andũ ta acio nĩ mekũho ona hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo tũgĩthondeka maũndũ mbere mbere, ateti nĩ makoretwo mahĩmbĩirie mũno kĩndũ gĩtagwo gũthondeka mogarũrũku bũrũri ũyũ. So this time round I think nĩ gũgũkorwo na ũtiganu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Wĩra arauga kwĩna ũtheri, tũmenye kana ũtheri ũcio nĩ ũgĩtũkinyĩra. Kũrĩa nĩ kaunti ya Gĩthumo, mũciĩ wa Gĩthumo, arũrũngani marĩ nginya igũrũ wa ikĩngĩ cia thitima nĩ meyumĩrĩtie kana nĩ manjĩtie kwĩyumĩria na gĩkĩro kĩnene nĩ ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa tũkwanjagĩrĩria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia gũkũ nĩ mataũni marĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Wambui wa Macharia handĩte na mũtaaramu wake wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki nĩ tondũ wa gũtũtereba wega ihinda-inĩ rĩu, na toguo wakorwo ũkĩra mwĩroreri wa Inoro TV nĩ atĩ twambĩte kambĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ta kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nyĩrĩ, mwena wa Gĩthumo, mwena wa Mombatha, kaunti-inĩ ya Kisii, gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, makĩria mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa tũrona andũ ethĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria ta ũrĩa marakiugĩte nĩ magũgĩkorwo magĩka arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũririkana arunao arĩa magĩkuire kiumia kĩhĩtũku mũrũrũngano-inĩ. Na mwena ũyũ wakwa wa studio ndirĩ wika, ndĩna mũtaaramu wa ũtonga, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Kinyanjui, na nĩwe tũgũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkiumana na mĩrũrũngano ĩno, no ĩgũtũteithĩrĩria gwĩthathaũra makĩria cikĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana Ruth gũkũ studio cia Inoro TV, na no nyende ũtwambĩrĩrie tabarĩra itũ mwena ũyũ na gũgĩtwĩra atĩ kana na gwĩtũthathaũrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ finance bill kana ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũka kana nĩ ĩrakorirwo ĩgĩteanĩrio nĩ President William Ruto. Ũtwĩre nĩ kuga atĩa harĩ ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Thank you mũno. First, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrarĩ reasonable mũno kĩa mũnene wa bũrũri gwĩka nĩ kũmĩteanĩria, tondũ no mũhaka tũkarora environment ũrĩa ĩhana vis-a-vis maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩngĩenda gũkorwo nĩ ĩrenda kũ achieve kana kũ attain. Koguo ũhoro wake wa kũmĩikĩrĩria na nja nĩ arekire wega, onokorwo in terms of law kũrĩ ona complication kana maũndũ mekwenda gũgĩthondekwo nĩguo ũrĩa araugire gũgĩkĩke. Warora climate ya biacara ũrĩa ĩhana kana ona ya ũruti wa wĩra rĩ, maũndũ ta maya ma maandamano makĩenderea rĩ, ũruti wa wĩra ndũngĩkorwo kana ndũngĩhoteka kwenderea na mbere. Ũngĩrora mĩaka 10 ĩhĩtũkĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tuge the former kĩrĩa rĩ, the former opposition maumagĩra bara gwĩka maandamano o mahana ta maya rĩ, no ũririkane wega biacara ndĩathire na mbere o hakuhĩ hakuhĩ ta mĩeri 3. And what that happens happen Kenya nĩ kũmaanisha andũ aingĩ matingĩhota kũruta wĩra, na rĩrĩa wĩra ũtararutĩka bũrũri gũtirĩ na ũthii wa na mbere, na indo ta resources igakorwo igĩteanĩrwo na gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo idling. Koguo as a country thaa ici tũtingĩhota kũ afford gũthiĩ to kwĩ economic recess nene kana gũthiĩ gũkorwo twĩ slow mũno economically, tondũ already rĩ, globally rĩ, nĩ ũndũ wa effects iria ciokire nĩ ũndũ wa COVID rĩ, citirĩ ciathira. So globally andũ othe me recession. Rĩu itũ ĩngĩthiĩ slower no tũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka. Koguo ũrĩa mũnene wa bũrũri araugire nĩ atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ na kahora karĩa tũramenyerete tũkĩreconcilaga mathĩna marĩa twĩ namo, tondũ of course okorwo nĩ kumĩra ũrĩa andũ maumĩrire mũthenya ũcio ũngĩ Jumaine ĩyo ĩngĩ kana ona ũmũthĩ ũrĩa tũtakĩũĩ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, ũhoro ũrĩa andũ mekuma kumĩra rĩ, nĩ kũmaanisha hathara nĩ igũkorwo ciĩ nene mũno, na rĩrĩa hathara ciĩ nene, niĩ nawe wa mbũi nĩ kũmaanisha tũtirĩ na kĩndũ mũhuko. Koguo no mũhaka tũ allow reconciliation. But difference nene thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonaga atĩ nĩ kwĩna mũndũ ũratongoria gĩkundi kĩrĩa gĩekaga maandamano. Thaa ici gũtirĩ na ũguo. Koguo nĩ atĩa president agĩrĩire gwĩka? First, nĩ arekire wega nĩ ũndũ wa ũguo. Twarora economic environment, to ũhoro wa kũrĩha magoti as per ũrĩa bill ĩno ĩraproposĩte, nĩ wega kũruta magoti, no ũrĩa thirikari ĩrekire rĩ, nĩ ĩramarehire na njĩra ya ũndũ andũ maraiguire tarĩ kũhinyĩrĩrĩka. And more so kĩndũ ndĩra ngeretie kũ explain mũno na kĩngĩhota kũ understand ka thaa ici na kĩrectify kana gĩcenjio kana gĩthondekwo nĩ ũhoro wa youth unemployment. Na ũhoro ũcio ti ũhoro wa kĩanjia thaa ici wa mbũi, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩkuo mĩaka mĩingĩ. Andũ magĩũka gũcagũrana makauga nĩ tũgũthondeka, nĩ tũgũthondeka, na maũndũ mau makaga gũthondekwo. Maũndũ mau merĩtwo nĩ megũthondekwo makaga gũthondekwo, nĩmo matũreheire thĩna ũrĩa mũnene wĩ haha. Na one thing that ĩhapenete nĩ ũndũ wa andũ anyinyi kana mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra rĩ, nĩ ũhoro wa kĩndũ kĩingĩrĩte gĩgetwo mental health. Andũ aya ndũgecirie menomo makinyĩte mũico, na andũ mekũkinya mũico gũtirĩ kĩndũ matangĩenda gwĩka. Koguo solution ĩ thaa ici, solution thaa ici ndĩrĩ magoti-inĩ o ta ũrĩa twaigua mwena ũrĩa wa mũcoki makĩgeria kũ explain ũrĩa biacara ĩhana. Thaa ici nĩ kũgeria gũcaria thĩna wĩka Niho niguo tuhote ku record andu aya matari na mawira ri, ni atia tukwanjia guthondeka? Because ungirora Kenya ri, compared to countries iria ituthondeke ituthungukite ri, andu ni athomu. Wambui, andu a marika manyu maria me thĩ witũ, maria me igũrũ, andũ nĩ athomu, andũ nĩ mateinĩte degree ciao, andũ nĩ mageretie gũthiĩ cukuru. Thaa ici thirikari kĩndũ ĩngĩka gĩa bata mũno, especially kwĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ kũmahe wa mawĩra na kũmonia way forward, no ti kũmonia ta mangĩhinyĩrĩrĩka makĩria. Mbere ya tuthiĩte mũno, no nyende ũtwĩre nĩ ta nĩ waria ũhoro wa complications kana maũndũ marĩa mangiumana na gũkorwo ndereti ĩno kana watho ũyũ nĩ wateanĩirio. Hihi no ũgerie gũtũthathaũrĩra o hanini tu, na makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara? Thengiũ mũno. Ũhoro wa first wa gũteanĩrwo maũndũ maya, one of the thing that ĩkũ happen nĩ atĩ ti atĩ thirikari ndĩkwenderea kũrogota magoti mao ũrĩa ĩrarogotaga. Nĩ kũmaanisha nĩ tũkũ roll over ũrĩa tũrathiaga na mbere ũhoro wa mwaka ũcio ũrahĩtũkire, na tondũ gũtigũkorwo tũhĩtũkĩtie kĩndũ. Ũngĩrora mwaka ũcio ũrahĩtũkire nginya thaa ici rĩ, harĩ o maũndũ andũ maragucanĩirie na njĩra nene, na thirikari ona ndĩatikire maũndũ mau very seriously, tondũ ũngĩrora ũhoro wa kĩndũ ta housing levy rĩ, wathire igoti-inĩ hakuhĩ mĩeri 10. Mĩeri 10 nĩ mĩeri mĩingĩ, nĩ kũmaanisha andũ nĩ maragucanĩria. Na warora ta rĩu maũndũ marĩa maraproposetwo mwaka ũyũ, for example rĩ, especially ũndũ ũrahinyagĩrĩria ma industries mũno rĩ, ũhoro wa tuge mĩgũnda na maũndũ ma na ũngĩrora tuge ũhoro wa mĩgũnda, rĩrĩa ũramentionirwo atĩ some of fees icio imwe nĩ ikuongererwo kuma 500 nginya 5,000 rĩ, andũ nĩ kũ erupt mara eruptire. Nĩkĩ? Tondũ rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa maingĩ maproposetwo Finance Bill 2024 rĩ, nĩ maũndũ marĩa matarĩ mahota kũ addresswo. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa mĩgũnda rĩ, nĩ ũrĩ wahota kũ addresswo ona riboti iria ciothe cia mamĩgũnda cianarehwo na mbere, it is still nĩ issue ĩkoretwo ĩ contentious issue. Rĩu gatriga kanini karoka na Finance Bill karoka kũririkania andũ maũndũ marĩa matarĩ mekĩrwo na maũndũ marĩa marageria kũhithĩrĩria, kũhithĩrĩra maũndũ marĩa ndĩmeta atrocity iria ciana happen mbere icio, na kĩrĩa kĩratũmire na gũgakorwo ti rĩtirarĩ ihinda rĩega. Secondly rĩ, ũngĩrora proposal iria irarĩ hau cirarĩ nyingĩ mũno, cirarĩ nyingĩ makĩria. The third thing, handũ hararĩ na disconnect, haronekanaga atĩrĩrĩ, ta thirikari ĩtekĩte research wega kuonania ũrĩa aruti a biacara marutaga na ũrĩa thirikari ĩrenda kũma na gũkonekana tarĩ mwena ũmwe, tarĩ o ũrĩa thirikari ĩngiuga. The reason andũ maroka gũ push back nĩ kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ thirikari mũkoretwo mũgĩtũ no thaa ici rĩ, turenda tuikare thĩ twarie, tondũ ona mũtitũĩ in the first place, yeah, mũtiũĩ ũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ. Koguo by the time mũroka gwĩka gũtwĩra atĩ nĩ tũkũruta magoti ũguo, ta ũrĩa tuge mwena ũrĩa wa mũcoki mekugaga ũhoro nginya wa kũ increase CDF na negotiation iria ikoretwo gũthiĩ na mbere, nĩ kuga atĩ tũtikoretwo tũkĩaria kiugo kĩmwe. Andũ arĩa me guoko kwa ũrĩo na arĩa me guoko gũkũ kũngĩ tũtiraria ũhoro ũmwe. So tũngĩhota atĩa? Thaa ici nĩ harĩa hakoragwo ona kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũikarei twarane twaranĩrie, onokorwo mehia nĩ maingĩ bũrũri ũyũ rĩ, no tũhote gũcokia maũndũ. But the most important thing, Wambui, kĩndũ bũrũri wagĩrĩire gwĩka nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere na kũrora na mbere. Ona Gĩkũyũ kiugaga mũthomi mwega nĩ aroraga kĩ nĩ aikagia maitho kabere. Ithe tiguo ũhoro wa gũikia maitho kabere thaa ici nĩguo president agĩrĩire gwĩka na kũrora mĩaka 3 ĩrĩa ĩtigarĩte, especially nĩguo acoke re-election. Ona ũhoro wa taxes ndwagĩrĩire thaa ici kũ arise. Thaa ici research ya sectors nĩguo cimenyeke nĩ atĩa, how best ingĩhota kũrorwo, kĩu nĩkĩo kĩngĩhota gũteithia mũno. Gĩa kerĩ, gũtikoneke ta kũrĩ andũ marahana ta marafavor in this country, atĩ inyuĩ mwena ũyũ na inyuĩ mwe mwena ũyũ, inyuĩ nĩ akũhinyanĩrĩria na inyuĩ nĩ mũrĩ akũhinyĩrĩrio, especially tondũ in this country nĩ gũkoretwo the issue of haves, arĩa mena indo na arĩa matarĩ, haves and haves not, ĩkoretwo ĩkĩneneha o mũthenya. No mũhaka onekane nĩ ararehe reconciliation ya group icio nĩguo andũ arĩa maraumĩra street maigue ta maraiguĩrwo tha. Ũhoro wa empathy, right now agĩrĩire kũ demonstrate empathy kana kũigua tha. Tũtanathiĩ hau ha kũigua tha rĩ, nĩ wakorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ kwĩna mwena ũmwe na kwĩna mwena ũngĩ. Na ũkĩrora ta thaa ici rĩ, nĩ ũraigua andũ makiuga andũ arĩa andĩke nĩ ta marahinyĩrĩrio mũno, ona andũ a biacara magĩtetaga rĩ, ona aya andĩke rĩ, ũkĩrora Mbeca iria mararengwo kuma mĩcara-inĩ yao, ũkona mũndũ ũcio rĩ, mbeca iria ararengwo nĩcio nyingĩ ona gũkĩra iria arainũkia gũgĩkinya hwaĩ-inĩ. Na ona icio ainũkia rĩ, no, kũrĩ o magoti arĩrĩha akĩgũra indo. Nĩ kũrĩ kinya handũ ona andũ rĩu mone ona kaba rĩu kũhũra kabiacara kanini, tondũ gũkĩrĩ njĩra iria rĩngĩ ũkũhũthĩra igoti rĩrĩ rĩage gũkorwo rĩrĩ rĩnene mũno ona gũkĩra kwandĩkwo. Nĩ harĩ kinya hau? Actually, ũrĩa kũhanĩtĩkĩte, na nĩ twarie marĩ wa mbũi rĩ, andũ arĩa andĩke, ndĩmete formal sector rĩ, formal sector ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩrĩka for the longest. Na nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ nĩ understandakĩte kana nĩ it is well understood, nĩ understandĩkĩte ũrĩa operataga, na rĩu andũ ta KRA nĩ mahotaga kũmĩ go through ũrĩa yagĩrĩire kũ taxwo, and ĩgoka it becomes very very easy, ĩgakorwo ĩ raithi mũno. No tondũ andũ acio nĩo mena tũbeca rĩ, makoretwo, reke twarie ma, makoretwo makĩhinyĩrĩrio mahinda maya mo mothe. Mothe. Why? Tondũ tax ciothe rĩ, nĩo makoretwo makĩrĩha ciothe. Actually rĩ, ũngĩrora mwaka ũcio ũrahĩtũkire rĩ, out of the population ĩrĩa twĩnayo, tuge twĩna 40 million right now, 6,000 ya 6 million nĩo me formal sector-inĩ na nĩo makoretwo makĩrĩha taxes, while informal sectors, it's big, ĩna mbeca na biacara twĩnao haha studio ĩna mbeca, no thirikari ndĩrĩ yahota kũmenya ũrĩa marutaga biacara ciao macokie. So the formal sector, andũ arĩa me formal sectors, karĩa kanini menako makoretwo magĩkamwo iria rĩothe, yeah? Makĩrutwo kila kĩndũ menakĩo. Is that sustainable? That is not sustainable, tondũ nĩ tũronire anene a industry makiuga atĩrĩrĩ, ona reke nyambe kuote ũrĩa mũnene wa committee ya budget araugire atĩrĩrĩ, we okorwo ndũkũhota kũiga kĩganda gĩaku rĩ, gĩtware bũrũri ũngĩ. Na ti wega, ti wega ona hanini kũrĩ andũ makoretwo momĩrĩirie kũruta biacara ciao gũkũ bũrũri ũyũ for a very long time, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩ contribute na njĩra nene ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ta ũyũ. So sector ta ĩyo ĩkoretwo ĩ formal na ĩkoretwo ĩ faithful, thaa ici kũmĩhe remark ta ĩyo rĩ, ngwĩciria ti wega na gũtiagĩrĩire, tondũ andũ acio nĩo makoretwo makĩrĩha tax for the longest. Woka na gũkũ kwa informal sector, okorwo twauga informal sector nĩ ta andũ ta mirioni 6 rĩ, twatigarwo na mirioni cigana including andũ aya mbeũ njĩthĩ, yeah? Tugatigwo na the larger of the population, na andũ acio rĩ, no makorwo makĩrĩha taxes very selectively, yani kaũndũ kanini, kaũndũ ka mwanya kanini. No thaa ici, at this point in time rĩ, kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa thirikari, reke gũkorwo na root cause analysis. Na Wambui, kĩndũ gĩtakoretwo bũrũri ũyũ rĩ, na gĩteanĩirio ihinda rĩraihu kuma tuge hĩndĩ ya Moi rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa ma university na kĩndũ gĩetagwo research and development. Research and development nĩ gũka tũkauga atĩrĩrĩ, ta hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga ũhoro wa agriculture, gũgekwo research, gũkamenyeka nĩkĩ kĩagĩrĩire sector ta ĩno. Bũrũri ta ũyũ nĩ bũrũri ũrateng'era na ihenya, both technologically, maũndũ marĩa marekwo, mabiacara marĩa marekwo. Nĩ research irĩkũ ciĩkagwo cikauga atĩrĩrĩ, kana tuge andũ aya digital marataxagwo nginya up to 15% excise duty rĩ, nĩ hatũkinyĩte? Biacara ĩyo ĩraruta, thirikari nĩ ĩhotete kũmenya kana no proposals tũrekĩra citarĩ citekũeleweka? Na maũndũ rĩrĩa maeleweka, tuge me black and white, Wambui rĩ, ona njũke ngwĩre, Wambui, wĩra waku ũrutaga ũũ, na ĩno rĩ, ĩno nĩrĩo income kana income ĩra construed nĩ ũanĩte, na ngakuonia, Wambui rĩ, ici nĩcio mbeca ũthũkũmĩte, ũthũkũmĩire Kenya. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ ta mwana ũcuru rĩ, niĩ ndĩrenda ciakwa cigana, ona kĩrĩkanĩro kiugaga cica okĩo kĩrĩa gĩgĩa Gĩgĩake. Kĩu understanding ĩyo nĩyo ĩtakoretwo ĩho, na tũkahinyĩrĩria formal sector biũ, na tũkamĩhinyĩrĩria, na tondũ no marenda cooperate biacara ciao rĩ, makendereka kũhinyĩrĩka. No rĩngĩ mwahota gũkinya o harĩa Gen Z ĩkinyĩte na meke atĩa, ma push back, but that is still something tũkwenderea kuona. Wow. Na no nyende ngwĩre, na no nyende ũtwĩre, nĩ ũrona kũndũ ta kaunti ya Nairobi, kũndũ ta kaunti ya Kisumu, Mombasa, Migori, na makĩria mũno mwena wa Migori, nĩ ũrona nĩ ta kũgĩte na nditimũrano hanini. Kũndũ ta kaunti ya Mombasa, kuma o gĩthaa gĩa thaa 3:30, thaa 4, nĩrĩo mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie, na kumana na ũrĩa gũkoretwo na hau kabere. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ona andũ a biacara makĩeherera kana makĩhinga biacara ciao nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, nĩ tondũ kũrĩ ona andũ megũkorwo makĩoya mweke ũcio gũkorwo magĩthũkangia biacara ciene ona kũiya. Na gwĩthemana na hathara ĩno rĩ, mũndũ agakorwo akĩhinga biacara yake. Tũrĩ ta bũrũri, ũguo nĩ kuga atĩa atĩ harĩ mũthenya, tondũ ta rĩu tũkĩoya kiumia kĩhĩtũku, ciarĩ thikũ 2 andũ matakorirwo makĩhingũra biacara ciao mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, tũrakorwo tũkĩũrwo nĩ mbeca cigana harĩ mũthenya, na ũguo nĩ kuga atĩa harĩ ũtonga wa bũrũri? Thank you. Nĩ very unfortunate atĩ rĩrĩa maũndũ maya ma kũrũrũnganwo, ona andũ makĩendaga gũkorwo na ũrũrũngano wa njĩra njega, no gũkoragwo na arĩa marathiĩ gũthũkia maũndũ, na it's hard, ndũngĩhota gũ separate, tondũ rĩrĩa andũ marĩ arakaru rĩ, no megũkua mahiga na mathũkangie na meke ũrĩa ũngĩ. Na we wĩ ta mũruti wa biacara mũnini, kana ndũngĩtĩkĩra tũbeca tũrĩa twaku tũnini ũgeretie gũ save, tũrĩa twĩ livelihood yaku, atĩ nĩtuo gũtwara kũrĩ andũ na manjie gwĩka maũndũ kana gũthũkangia indo ciaku iria ũthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Ona nĩ kwĩragwo ũhoro wa gũthondeka ũtĩka very long, no ũhoro wa gũthũkia woyaga ndagĩka 1. So ndũngĩtĩkĩra. Na one of the thing ĩrehaga nĩ guoya, na andũ a biacara makaigua guoya. No rĩrĩa one thing tũta understandaga rĩ, rĩrĩa andũ mararuta wĩra o mũthenya rĩ, tũ contribute kĩndũ gĩtagwo GDP, which is a total output na input ya output ya goods and services iria ihotete gũ providewo in a country for a whole year. Tũngĩrora GDP ya Kenya ya last year rĩ, na tũrore ya this year rĩ, nĩ tuonete kwĩna ka small a small increase. But what is going to happen thaa ici na mwaka ũyũ ũngĩ? Of course maũndũ maya no mũhaka marehe kĩrĩa, tondũ economically gwĩ kĩndũ gĩtagwo political stability. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehaga biacara na thĩ ta kĩndũ gĩtagwo political instability. Andũ matigaga biacara ciao na maũndũ mao marĩa mothe mareka na, maka, na nginya even internationally, na makarega kũrehe biacara, ũthii wa na mbere wa biacara ũkarega gũthiĩ na mbere. Na when that is not happening, a lot is lost per day. Ndingĩhota at this point in time kuga ku estimate nĩ mbeca cigana ciũraga, but it's millions and billions of money rĩrĩa sector ĩrũgamĩte ũguo gũtarĩ na ũthii wa na mbere. Nĩ ũhoro mũnene mũno, yeah. Ĩ kũrĩ ahũri biacara aya, tondũ ona tiga bũrũri guo mwene, ĩ kũrĩ ahũri biacara, ene biacara ici, tondũ nĩ tũĩ aingĩ biacara nyingĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ ũraigua mũndũ akiuga niĩ nĩ rũni, egũkorwo agĩthiĩ hathara ĩrĩkũ? Ũhoro wa maroni, especially in this country, nĩ ũhoro mũnene. Why do I say that? Because twarora last year only, na kwĩna maũndũ maũndũ ma loan nĩ makoretwo me very contentious. Firstly, because no tũrore maũndũ ma pending bills, banks na financial institutions cithiĩrĩire maũndũ manene mũno. Actually, andũ arĩa maraheo loni nĩ bengi thaa ici nĩ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũno, ona bengi ĩkehinyĩrĩria. Ndũkariganĩrwo, Wambũi, this year nĩ tũronire increase ya interest rate cia bengi, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ciakoretwo cikapĩtwo to 10%, thaa ici nĩ ira increase rwo. Na tũrona bengi rĩ, nĩ maraumire kuma harĩa makapĩte 13% magaikũrũka nginya hakuhĩ 20%, na ti kwenda kwao, nĩ risk iria makoretwo ci mbere yao, tondũ okorwo loan nĩ rũkũ default rĩ, I better give you at the highest risk interest ĩrĩa ĩna ĩkũ cover risk yakwa. But that also is largely instigated kana nĩ necessitatetwo mũno nĩ ũhoro wa mawĩra marĩa makoretwo makĩheanwo kwĩ thirikari. So gũgakorwo na pending bills, gũgakorwo na pending bills, na gũgakorwo bills icio nĩcio pending bills icio itarĩhĩtwo rĩ, andũ acio no ma defaultĩte bengi-inĩ. Ũngĩrora how it equals right now, ũngĩrora around 600 billion pending bills, the same amount or less is with the banks. Rĩu gũgakorwo balance ĩyo ya kũiganania wega. No what's the way forward? One thing you'll notice with Kenyan is resilience. Nĩ makoragwo na ũhoro wa kũũmĩrĩria na kwenda gũthiĩ na mbere. But how does that resilience comes in? Resilience ĩyo ĩkoretwo ĩgĩũka tondũ thirikari nĩ yatigire gũteithia mũndũ wa kawaida ũhoro wa ũruti wa wĩra na ma opportunity. Na no ngwĩre thaa ici opportunity cia mawĩra marĩa ciĩkuo, it take a very long time gũ cascade kwĩ mwananchi wa kawaida in terms ũteithio wa thirikari kũiguĩka. It takes a very long time. Na ũhoro ũcio rĩu andũ makĩanjia kwĩrutĩra wĩra wao wa kawaida, no makĩrutagĩra ũguo rĩ, thirikari ĩgoka kũmakinyĩra mũno kũrĩa ma na disconnect ĩyo ĩkarehe maũndũ rĩu marĩa tũrona thaa ici. Koguo mũrĩmi wa kawaida no mũhaka akenderea gwĩcarĩria na kuoya marũni ta mau, tondũ nĩ ara believe in opportunities. Actually haha thirikari ĩkamũgũithia thĩ, ĩgakorwo nĩwe ĩtaramũhe opportunity ya gwĩka atĩa, ya kũruta wĩra wega. Rĩu rĩ, thaa ici rĩ, twĩ at that point thirikari nĩ yagĩrĩire gũthikĩrĩria yone andũ makoretwo, tondũ ndĩrĩ yarora root cause cia maũndũ marĩa economy ĩkoretwo ĩkĩoperate, ndĩrĩ yarora, ndĩrĩ yoya ihinda kũrora. But right now no mũhaka to accept twĩ in a paradigm shift ya ũgarũrũku wa maũndũ. Tũtingĩ continue na business as usual, tũtingĩ continue na status quo. No mũhaka maũndũ magarũrũke na andũ makorwo very vigilant ũhoro wa ũgarũrũku na kũruta maũndũ different. Na rĩu thirikari onayo, ona ũrogoti wao wa magoti, no mũhaka ũkorwo na ũgarũrũku as much as they digitalize. Na ingiuga ũhoro wa ũrĩa twaririe hau kabere, strategic strategy ya kũrora maũndũ na ũhoro different na gũkorwo na ũrĩrĩri wa mwananchi wa kawaida. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Ruth Kinyanjui, mũtaaramu wa ũtonga ũrĩa twĩ nake gũkũ studio-inĩ citũ. Na mwĩroreri wa Inoro TV, ririkana mũthenya ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo ikĩhutio na njĩra nene kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kũndũ ta kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa, mwena wa Migori, Kisii, gũtirĩ biacara irathiĩ na mbere. Nĩ tũrona arũrũngani nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria makĩgeria gũgĩtetera kĩrĩa marauga nĩ ihoto ciao na kwagĩrithia mũtũrĩre wao wa rũciũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa mũcoki, tũigue nao marauga atĩa. Tũrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, arĩ hamwe na itũra rĩa Kangemi barabara-inĩ ya Waiyaki. Tũgũkorwo tũgĩtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha onawe ũgĩikare ũkĩroragĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Na ngũririkanie igoti kana maabitha a borithi nĩ merega kũgirio nĩ igoti gũkorwo makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kana tear gas, kana gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru gũkorwo makĩharagania arũrũngani arĩa meyumĩrĩtie gũkorwo makĩrũrũngana. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ twanjĩtie kuona ndogo ya gũita maithori. Haha ngari ĩno ĩrahĩtũka nĩ harĩa hakuhĩ na Kangemi barabara-inĩ ya Waiyaki, na ngĩona andũ acio marũgamĩte barabara nĩ hahima ya gũkorwo nĩ kũhinga marageria kũhinga barabara ĩno. Nĩtũgũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire. Mũcithania wa igoti nene Mugure Thande arutire kana arekereirie ũhoro ũcio kana itua rĩu thutha wa cira gũtemanio igoti-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saitabao Ole Kanchori igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa maĩ ma gũtũma arũrũngani makorwo magĩthũa ndogo ya gũita maithori, kana nĩyo tear gas. Na mũcirithania ũcio akĩgiria maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra indo icio cierĩ, ndogo ya gũita maithori kana tear gas, na nginya maĩ marĩa tũkoretwo tũkĩona arũrũngani makĩhũrwo namo mena marangi matiganĩte, rangi wa purple. Andũ aingĩ makiuga icio nĩ mĩcamo ĩtiganĩte kana nĩ mĩcamo ngũrani kana flavor cia maĩ macio. No tũkĩonete tear gas ĩgĩikio, na gũkũ nĩ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ no marathiĩ na mbere na gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ wothe, tũmenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kũrĩ watho unĩtwo, ona gũtuĩka gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 nĩ gĩtĩkĩrĩtie andũ gũkorwo makĩrũrũngana gũtekũmakania kana nĩ andũ ethĩ kana nĩ andũ akũrũ, no ningĩ gatiba oro ũyũ nĩ ĩgirĩtie arũrũngani ũcio gũkorwo magĩthararia biacara ingĩ iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere kana kũingĩrĩra arĩa mataranyitanĩra na mĩrũrũngano ĩyo. Koguo watho ũkoragwo ũikaire ũrĩa kwĩragwo ta rũhiũ rwa njora, ũtemaga mĩena yerĩ. Ũrĩa wĩna wĩyathi na wĩyathi, no harĩ kamũhari kana harĩ harĩa atangĩkĩra, na ningĩ ũrĩa ningĩ ũtaranyitanĩra na mĩrũrũngano ĩno nake ndangĩkĩgiria arĩa mararũrũngana makorwo makĩrũrũngana. Koguo tũgũthiĩ na mbere na gũgĩthathaũra maũndũ maya mothe, tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Niĩ mũkĩro ũyũ wa studio ndĩna Macenjeri, nĩ mwonjoria gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ndĩna Njoroge wa Werũ, nĩ mũikari wa kaunti ya Kiambu kũrĩ mwena wa Kikuyu. Makĩria ũguo nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtabania gĩthomo kĩgiĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri, nĩo twĩ nao gũkũ studio. Maci, ngwendaga kwanjia nawe. President William Ruto rĩrĩa rĩga kwarĩria mũingĩ nĩ erĩga kuga nĩ arathondeka gĩikaro kĩa mwanya kana kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩretwo National Steering Committee ĩkorwo ĩkĩũngania mawoni kuma kũrĩ honge itiganĩte, kuma kũrĩ inyuĩ onjoria, andũ ethĩ arĩa mathondekaga indo itiganĩte kana manufacturers, ene kambuni nene, andũ acio othe makorwo magĩũka na makĩheana mawoni mao. Mũrĩ ta onjoria kana wĩ ta mwonjoria, nĩ mawoni marĩkũ ũngĩtwara mbere ya kamĩtĩ ĩno? Rĩu ti ikinya rĩũru, nĩ ikinya rĩega president aroya, no njuge atĩrĩrĩ, ikinya rĩu aroya twaregeririe kũrĩetha tene o mwaka ũcio ũrathirire, tũkĩgeria gwetha tũikaranie nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũmuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũgera nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa wonjoria, tondũ Mũriũki nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, andũ aya twĩtaga MSMEs na SMEs rĩ, nĩo employers gũkũ bũrũri ũyũ, na nĩ sector ĩrenda kũmenyererwo mũno, tondũ andũ arĩa thirikari ĩremetwo nĩ kwandĩka nĩ ithuĩ tũreka atĩa? Nĩ ithuĩ tũrandĩka. Rĩu ikinya rĩu rĩoete rĩa kwaranĩria, ndĩreciria ti icerere, no njuge nĩ icerere, tondũ korwo nĩ metĩkĩrire twaranĩrie rĩrĩa twamethaga ithuĩ tũikare thĩ twaranĩrie, ndĩna ma no korwo maũndũ maya tũrona tũtingĩrona, tondũ andũ nĩ gũcokanĩrĩria kĩ? Nĩ gũcokanĩrĩria meciria. Ngaheana rĩciria rĩakwa, mũthuri ũyũ twĩnake haha akaheana rĩciria rĩake, Mũriũki wa Mũcoki akaheana rĩciria rĩake, maturanĩrwo rĩ gũkamenyeka tũkũgera kĩ? Tũkũgera njĩra ĩno, tondũ kũrĩ ũndũ tũtangĩka na kũrĩ ũndũ ingĩthaitha thirikari ĩno ndĩgeke, matikamunyũre mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ President Kibaki, tondũ mĩthingi ĩyo nĩyo yatũmire economy ya bũrũri ũyũ ĩke atĩa? Take off. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign, Riggy G on record kuga tũrenda gũcoka harĩa Kibaki ekire atĩa? Atigĩire, na ngarigwo haha ha Uhuru naho megũgĩtwara kũ. Tũtingĩcoka hau tondũ nĩ nyũmba tũraka tũrakaga, tũgũthiĩ harĩa Uhuru atigĩire, tũthiĩ na mbere gwaka na tũtũme hagĩe na wagĩrĩru mũkĩrũkanu, na nĩgetha sectors ici ciothe irarehe kĩrĩa wandĩkani ciĩke atĩa? Cituĩke cia kũgacĩra, kũgĩe na ũgacĩru ũgũtũma wandĩkani wararame, nĩgetha ciana citũ itigage gũikara nyũmba itarĩ na kũndũ iraruta mawĩra, tondũ ona waigua atĩ nĩ tũramandĩka tũtingĩandĩka othe, no ũngĩnenehio waramio megũthiĩ mekĩte atĩa? Na ithuĩ rĩ, ithuĩ ona tũtiandĩkaga andũ aingĩ. Ta rĩu we wandĩkĩte igana? Niĩ nyandĩkĩte andũ ta atatũ ũguo. Nĩwona? No kuma nduka yakwa andũ arĩa mangĩragĩra mĩrigo magatwara na kũu, na wacio githĩ matiandĩkĩte? Koguo hena ripple effect ya biacara ĩno yakwa, nĩ ĩtũmĩte kũgĩe na employment ya andũ aingĩ, tondũ ndĩna customer wĩ North Eastern Province, nake nduka yake nĩ yandĩkĩte andũ akĩngĩrĩra indo. Nĩwona? Ithuĩ tũrehoya andũ maranĩrie, no andũ matikaranĩrie na set mind, meciria matuĩtwo. Ndũĩ kũrĩ andũ makaga kwaranĩria matuĩte meciria, tũrenda njĩra tũgere njĩra ĩno, reke twaranĩrie twĩna meciria mahingũku, atĩ nĩ tũkũhũthĩra rĩciria rĩa Mercy, atĩ nĩ tũkũhũthĩra rĩciria rĩa manufacturer wĩ industrial area, tondũ onake ena ũgĩ enaguo ũngĩteithia kĩ bũrũri ũyũ. Njoke ngwĩre, nĩ ũrona ona ciana ici citũ ira demonstrate ũũ, Mũcoki amwe mũrathomaga nao, amwe mekĩte economics, amwe mekĩte BComs, they are good in finance, arĩa angĩ mekĩte IT, angĩ mekĩte law, they are good in law, arĩa angĩ mekĩte medicine. Andũ acio othe, ciana icio ciothe nĩ thomu, koguo mena ũgĩ onao mangĩigĩrĩra metha-inĩ ona matarĩ experience, ũngĩoywo wĩke atĩa? The danger is the danger is this, ciana ici nĩ amorphous, matirĩ na mũtongoria. Niĩ korwo nĩ niĩ ndĩroragio, na korwo nĩ niĩ ndĩraheanaga kĩrĩa woni, ingĩrerire president ũyũ amba ũ create environment ya kũ embrace ciana ici. Wanyita? Amba ũcihĩmbĩrie. Marenda athiĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa X maranĩrie ku. Nĩ athiĩ kũu mũtambo-inĩ wa he hĩndĩ ndaingĩrire na president arĩ kuo, akĩũrio ciũria akĩũra. Murkomen arĩ kuo, akĩũria ciũria akĩũria, nayo njũĩ ona inyuĩ mwarĩ kuo, na nĩ mwaiguaga ciũria iria mareka atĩa. Maroria. Ndarĩ kuo na nĩ ndaiguaga, tondũ in my own little way ona nĩ ndĩrahota gwĩka atĩa, kũingĩra. Koguo onake na andũ arĩa marĩ ũtongoria na andũ arĩa maramũ advice nĩ maikare, nĩ maingĩre thĩinĩ wa X na kũrĩa kũngĩ ciana ici ciraranĩria, maigue ũrĩa ciana ici iraranĩria, mata ũgĩ ũrĩa wĩna ciana. Ciana citũ ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Ciana ingĩ ona ikiumĩte Britain, kuma thukuru, macukuru Britain, ciana to ciana cia thĩni ira demonstrate. Hapana, kũra demonstrate nginya ciana cia itonga mũno, nginya ciana cia arĩa me thirikari-inĩ. Reke nyambe ngũrenge hanini tũthiĩ kũrĩ ciana icio rauga irarũrũngana kuma irĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte. Tũnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ikua wa Mboci, ndĩramenyithio arĩ barabara-inĩ ya Waiyaki gwĩciria erekeire kũrĩa mwena wa Kangemi. Ikua, angĩkorwo nĩ ũratũigua, wa mbere ũikare wĩ cemba tondũ ndogo ya gũita maithori ndona nĩ yanjĩtie gũikio mwena ũcio. Tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire. Ndĩrona ta ũrĩ hakuhĩ na itũra rĩa Kangemi. Nĩ ngatho Mũcoki wa Mũriũki, mũkĩrĩ na Wambui wa Macharia, ndĩramwamũkĩra na njĩra njega. Niĩ ndĩ gũkũ Kangemi haha ndaraca-inĩ ya kũingĩra taũni ya Kangemi. Na Mũcoki, angĩkorwo mbica ici nĩ ĩragũkinyĩra ndagĩka ĩno, kũrĩ na ndeng'eranio ya mbeũ njĩthĩ o acio mũrakĩaria ũhoro wao, na arĩa mekũgeragia gũgĩũka mwena wa Nairobi taũni kana mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ makorwo makĩhingĩrĩrio macemania na maabitha a borithi, makorwo magĩakia taĩri gũkũ barabara-inĩ, maragĩikanĩria mahiga. Maabitha a borithi no marakĩgeria kũmaingata na ndogo cia kũruta maithori. Koguo ndagĩka ĩno ithako rĩrĩa rĩrĩ haha, Mũcoki, nĩ rĩrĩa tugaga na Gĩthwaĩri nĩ rĩa paka na panya. Maabitha a borithi mamahĩta mwena ũrĩa, nao mbeũ njĩthĩ magacokereria mwena ũyũ ũngĩ, makaumĩrĩra na thutha, maikĩrio ndogo ya kũruta maithori, nao maramĩnyita, nao magacokeria maabitha a borithi. Koguo ndagĩka ĩno maũndũ nĩguo maikarĩte, no marakiuga no megũtigĩrĩra nĩ mathiĩ mwena wa Nairobi taũni na matiramaka ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ndagĩka ĩno nĩ makĩrũrũngana makĩrĩ na nduthi iria maragĩthiũrũrũka makĩhũraga honi gũkũ, magĩitagĩria maabitha a borithi mahiga, na no marathiĩ na mbere makĩyũmbaga ikundi kwa ikundi. Koguo nĩ mbica tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũrĩa gũgũthiĩ, Mũcoki. Tũtiotete kwaranĩria nao hasa magĩtwĩre tondũ mwaka wa kĩgĩna nĩ ũragĩcokire, kana budget nĩ ĩragĩcokire ĩno ya kĩgĩna kĩa mwaka 24, nĩ kiuga nĩ watho nĩ ũragĩkorirwo ũgĩteanĩrio nĩ President William Ruto, nĩgetha magĩkorwo magĩtwĩra hihi thengia wa gũkorwo maũndũ maya nĩ maragĩteanĩirio, nĩ kĩo marenda. Mũthenya wa ũmũthĩ mararĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na kĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria mbica. Ĩndĩ ndagĩka ĩno, Mũcoki, gũkũ no mahiga maraikanĩrio, gũkũ no maabitha a borithi maraikia ndogo cia kũruta maithori, na mageria gũgĩikĩria mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ, mbeũ njĩthĩ ĩgakorwo nayo ĩkĩmĩoya ĩkamacokeria, mateng'erio mwena ũyũ ũngĩ magacoka mehithĩte na thingo ici cia kũgayania bara, makambĩrĩria gũikĩria maabitha a ũgitĩri mahiga makĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mũcoki, mau nĩmo maragĩthiĩ na mbere ndagĩka ĩno, na barabara ĩno nĩ yarĩkia kũhingwo rĩu, gũtirĩ ngari cingĩkorwo ikiuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ Kangemi, na gũtirĩ cingiuma Kangemi na kũhota gũcoka na kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, tondũ barabara nĩ yahingwo, maabitha a borithi makĩrĩ barabara gatagatĩ, mbeũ njĩthĩ mwena ũrĩa ũngĩ nayo ĩkĩhingĩte barabara, na ndĩretigĩra matirĩ na guoya o maikĩrio cia ngasi icio kana ndogo ĩno ya kũruta maithori, no maroya ĩtanakinya thĩ, na ĩrĩa yakinya thĩ marakorwo mamĩrogotete na kũmĩcokia. Maabitha a ũgitĩri no marathiĩ na mbere na kuongererwo mwena ũyũ. Andũ nao nĩ magĩtuĩkire a gũtukanĩrwo arĩa mekumaga taũni tondũ barabara nĩ yahingwo, maragĩcikĩra ngari kũnene tondũ gũtirĩ nduthi cingĩhota gũkĩra haha, hatirĩ ngari cirahĩtũka haha, na gũtirĩ irahota kuma mwena wa Kangemi gũka Nairobi. Koguo ĩrathimi kana ĩratũma andũ arĩa marathiĩ na mangari cia matatũ gũcuka na gũkĩgeria kũhĩtũka magũrũ, onokorwo gũkĩrĩ na o thĩna ũmwe tu atĩ mahiga nĩ maraikio, na mũingĩ nĩ ũrakĩũrio ũkorwo ũkĩgeria kũrora hihi maũndũ megũikara atĩa, na makĩria kwĩgitĩra nĩ ũndũ wa mahiga maya maraikio, tondũ hena njikaikanio gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi. Twakĩrora nĩ tũrakĩona, ngwĩciria mbica yaku nĩ ĩrakĩonania maabitha a borithi no marongerereka, nao mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba. Koguo Handũ mekwĩhithĩte macoka makĩambĩrĩria kumĩra o ũmwe kwa ũmwe. Mũcoki, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, hihi no tũgĩkorwo tũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ, na ndanyita mangĩ maingĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũcokeria kũu studio, nĩgetha mũkĩrĩ na Wambũi wa Macaria na inyuĩ mũmenyithie mwĩroreri wothe wa Inooro TV harĩa akĩrĩ, akorwo akĩmenya gũikarĩte atĩa. Ikua, mbere ya tũkũrekererie, ndika nĩ ũgũkorwo ũgĩtũigua na njĩra njega, tũtarĩrie, tondũ gĩcigo kĩu gĩa Kangemi nĩ gũkoragwo na thoko na nĩ hakorwo na biacara nyingĩ mũno iratabanio nĩ onjoria anini. Matũra marĩa marigicĩirie ma gĩcigo gĩkĩ gĩa Kangemi, biacara cikaire atĩa? Andũ nĩ mahingire kana marĩ o kũu metereire kũhorere mahingũre? Mũcoki, gũkũ biacara nĩ cie, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, thoko ndĩrathiĩ na mbere. Na ngwĩciria gĩkorwo nĩ ũrona mbica icio citũ harĩa tũkĩrĩ harĩa ndaraca-inĩ, hatingĩkĩrĩka, na nĩho nyanake nĩ ciagĩakia taĩri ingĩ, nĩ ciongerera ndogo ya cia taĩri nĩguo kũhota kũhinga barabara. Ũngĩkĩrora bado no ũhote gũkorwo ũkĩona arĩa nao maikarĩte nduthi-inĩ nao nĩ mageria gũkĩra, nĩ kwarema, matingĩhota gũkorwo magĩkĩra. Koguo gũtirĩ biacara ona ĩmwe, mũcoki, ĩrathiĩ na mbere. Andũ maikarĩte ndaraca igũrũ, arĩa angĩ makikarĩte nyũmba igũrũ ciao makĩrorera ũrĩa kũrathiĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhotete kũhingũra biacara yake, nginya icio biacara nini na makĩria cia andũ aya nini makĩigĩte gũkũ gũkuhĩ na barabara. Gũtirĩ ona ũmwe ũrakĩhota gũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na biacara yake. Na ithuĩ harĩa tũkĩhũrĩte kambĩ tũikarĩire ngari igũrũ, tondũ gũkũ gũtingĩhoteka gũikara nja, nĩgetha hangĩgĩa ũndũ tũhote gũkorwo tũgĩcoka. Ngwĩciria ũngĩrora hena matatũ iroka hau, na hau nĩho igakinyia andũ mũico arĩa marakiuma mwena wa Nairobi, tondũ hatingĩhĩtũkĩka ngari nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũikĩrio mahiga na o ũndũ ũmwe na ndogo ya kũruta maitho. Mũcoki, gũcokeria studio, angĩkorwo na kĩũria kĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria. Muno thengiũ mũno, ngatho cia mwanya, Ikua wa Mbuci, nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa mwena wa Kangemi, barabara-inĩ ya Waiyaki. Nĩyo barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia kaũntĩ ya Nairobi, ĩgatũrĩkana ũguo Kiambu, na gũthiĩ nginya icigo-inĩ ingĩ itiganĩte kũrĩa mĩena ya Naivasha na Ikuru, gatagatĩ ka matũra mangĩ marĩa marigainie na kaũntĩ ya Nairobi. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcorera mbica ũrĩa maũndũ maratambũrũka gũkũ nakuo studio, tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ. Macio kũrĩkagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩrũrũngana na ũrĩa thirikari yagĩrĩire kũmathikĩrĩria, mbere ya tũthiĩte kũrĩ Njoroge. Ndakorwo ndoiga atĩrĩrĩ, president na andũ arĩa me wathani-inĩ ũyũ, ti maya ti mahinda ma kwĩhũra gĩthũri. Ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, tondũ tũra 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 deal na generation tofauti, generation ithomu, generation ĩna technology, generation ĩtaraigua. Nĩ wanyita? Ũndũ ũrĩa wa bata, our president ena ciana marika mau, na nĩ aramenya ũrĩa ciana icio ciendaga. Niĩ ingĩmũthaitha, hĩndĩ ĩrĩa deputy president etirwo Riggy G, handũ ha kũhũra mwana ũcio, ekire atĩa? Aembracire rĩtwa rĩu, rĩkĩmũkenia. Agĩtĩka Riggy G. Today he is Riggy G. Na kairĩtu kau agĩkahĩmbĩria wega, gatiatuĩkire intimidated. Rĩrĩa ciana cioimagara ciambĩrĩria kuga, ĩhĩ, tũtikwenda kuona maya na maya na maya tũrona haha, nĩ hahi kahinda ka president witũ kwarahũka na kũria, ĩ ciana ici iroiga atĩa? Reke ndĩmete twaranĩrie. Amahĩmbĩrie, amenye ciana ici nĩ thomu mũno. Kwĩna ciana ciĩna masters na itirĩ na mawĩra. Na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo Mũriũki. Kwĩna ciana ingĩruta ideas citware bũrũri ũyũ igũrũ, andũ mage gwĩtĩkia, tondũ ona nĩo marandĩkwo mawĩra in the formal sector. Ũngĩthiĩ bengi, ndũngĩkora mũtumia tani akĩruta wĩra, ona kana ũkore mũndũ wĩna makĩria ma mĩaka 50 akĩruta wĩra. Ona ũngĩthiĩ gwa thirikari, andũ acio nĩ rĩu nĩ mathiĩte magĩthengaga. Rĩu arĩa me gũkũ nĩ ciana cia arĩa mararĩ kuo mbere, na nĩ ciana ciĩna ũgĩ mũingĩ. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, rekei twaranĩrie, ciana ici nĩ ciĩtwo. Ndĩna example ya President Uhuru. Aingĩra wathani-inĩ rĩ, tuonaga ciana ikiuma Starehe, ikiuma Alliance Boys, igatukanĩrwo Alliance Boys, Starehe, cukuru across the nation. Igathiĩ State House, igathiĩ ikaranĩria nao. Na president. Na president. Ciana icio nĩcio ici, na no nyende gũtarwo kana ticio. Ciana icio nĩ ciramenyerete gwĩtwo ciaranĩrie, president akaigua guoya ũrĩa ciana ici ciĩna kĩ, akorwo no ndĩwĩte guoya. Ika igatarĩria president ũrĩa ingĩenda, akametĩkĩria maikarĩre gatĩ kau ndagĩka 2, maigue atĩ onao no matuĩke kĩ, no matuĩke athamaki bũrũri ũyũ. Kũhingũrĩra ciana icio, mũgathiĩ mũkahingũranĩra nacio, ĩngĩkorwo ĩ benefit ya bũrũri ũyũ na ĩ benefit nginya ya ciana icio cia president witũ, tondũ reke ngwĩre, ũmũthĩ tũraranĩria nawe, no gũtĩkire a lot of courage Sharin Ruto kumagara athiĩ akanyitanĩre na ciana iria ingĩ. It can be very very dangerous for her, tondũ ekuoneka tarĩ mwana ũgitĩrĩtwo, na nĩo maragiria ciana ici ciĩke atĩa, ciana ici ingĩ ciĩke atĩa, cione mawĩra, na nĩgetha a blend ciana ciake na ciana iria ingĩ, nĩ a embrace ciana ici cia andũ arĩa cia iria ciranegena thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, amere ũkai twaranĩrie. Twaranĩrie, Na nĩ atige kwenda gũtinda akĩ include andũ aya akũrũ. Andũ aya akũrũ matirarĩ na thĩna nake. Nĩ ũraiguire mũndũ mũkũrũ ũranegenire? Aca, Gen Z nĩo makoretwo na thĩna nake. Githĩ ti Gen Z ĩrarahũkire? Ĩĩ. Githĩ tio maramenya ũrĩa marenda? Nĩ amete na nĩ atige kuga heo atatũ. Twĩna kĩharo Kasarani kĩngĩga accommodate ciana 60,000. Twĩna Uhuru Park ũngĩ accommodate ciana nyingĩ mũno. Twĩna kũndũ bũrũri ũyũ kũngĩ accommodate ciana, nĩ ciĩrwo cithiĩ cikare kuo, athiĩ kuo na ataramu, ciana ciĩrwo ciĩitũrũre, ciĩrwo ciarie hau. X rĩ, hau maraingĩra rĩ, nĩ mekũhota kuga na nĩ athiĩ ũtwarĩrĩrie. In fact, ona tũkiugaga matirĩ na leaders, twĩna mũndũ ta Mwangi, mwanake ũyũ. Boniface. Boniface. Twĩna mũndũ ta MP wa Embakasi, nĩguo twĩna mũndũ ta Alfred Ketaha, onokorwo nĩ mũkũrakũrũ kũmake ũcio, nĩ ngwĩciria nĩ mirinio, although maũndũ maya mena mirinio na kĩ na Gen Z. Twĩna andũ, twĩna mũirĩtu ta ũyũ twĩnake haha. Ũrĩkũ gatagatĩ kao? Ũrĩa ona Wambũi no waho, nĩguo twĩna andũ mangĩthiĩ maranĩrie na president, acoke aranĩrie na kĩ, acoke aranĩrie na andũ angĩ akũrakũrũ. O nĩho ndũĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Wathi ũyũ wa andũ aya akũrũ rĩ, na ũyũ wa nini rĩ, tũgũciblend atĩa nĩgetha tũtwarithie economy ya bũrũri witũ? Asante, thank you mũno, Wambui wa Macaria na Ruth Kenyanjui. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ maheo wĩra kĩbarũa. Mũrugĩtwo Njoroge wa Wĩrũ, finance bill nĩ ĩreheririo thutha wa andũ gũthiĩ kũheana mawoni, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũrio na yakinyĩre hau atĩa, tondũ harĩ ikundi iria ciothe na andũ arĩa mathire kũheana mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ĩyo ya finance and planning, na gĩcunjĩ kĩnene aingĩ ao maugire mamwe ma maũndũ marĩa maingĩ marĩ thĩinĩ wa finance bill makorwo makĩeherio. No ambunge no mathire na mbere na kũhĩtũkia ndereti ĩyo na ĩgĩkinya kũrĩ president. President ndikiũ ũrĩa kũngĩathire, no kũringana na ũrĩa maũndũ maraikaire rĩ, nĩ angĩramĩkĩrire kĩrore, tiga nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo, tondũ nao nĩwe wametire akĩmera hĩtũkiai nyamũ ĩno ũrĩa ĩhana, no mweherie tũcunjĩ tũtũ tũigana ũna. Tũikaire atĩa rĩu, kana twerekeire ha tũrĩ ta bũrũri rĩu tũrĩ minus finance bill ĩno? Okay. Ngwenda kwaria ũrĩa kũngĩraikarire korwo nĩ ĩrekĩrirwo assent na rĩu ĩgũithĩtio. One, ona gwĩkĩtwo concessions, nĩ he indo ciarutarutirwo, ona gwĩkĩtwo ũguo, nyamũ ĩno ĩrarĩ na maũndũ mangĩ moru mũno, tondũ he indo irahaicĩtio igoti na kĩndũ ta 117 20%. So kũu nĩ gũ kill a whole sector. Arabu nĩ kũngĩarehera tũkorwo na kĩndũ ta maũndũ tũrageria kũgirĩrĩria mũno, tondũ ti maũndũ tũmenyerete, ũrĩa tuga fiscal management, mũrũgamĩrĩre wa maũndũ ma economy. Gũkoragwo na supplementary budget ta ithatũ Arafu ũgakorwo na supplementary budget o hĩndĩ warĩkia gwĩka budget mĩeri 2, you have the first supplementary budget. So nĩ ũndũ deficit nĩ yaneneha mũno, nĩ tũngĩakorwo na ũguo for sure. Rĩu rĩ, nĩ kũrageria kũguoyohio, andũ marageria kũguoyohio, kwenderio guoya atĩ ĩno tondũ nĩ yagwa tweterere ũgwati mũnene mũno. Hakwa niĩ ndirona harĩ ũgwati, wanjarĩrie minus, minus finance bill. Ũrĩa ũramini na nĩ ũndũ ũtagwetagwo mũno nĩ andũ rĩ, na no hoe ahũri a biacara magerie kũhũrĩra ũndũ, yani gũpromote ũndũ ũyũ rĩ, to mũhaka magoti matuĩke ma kũhaica, na mangĩkorwo no mahaice, to mũhaka matuĩke nĩ marĩhaicaga o hingo. So rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo haha nĩ atĩ magoti mwaka ũyũ matineka atĩa, matirahaica. So ũguo noguo maratagetaga bilioni 340, icio nocio itarĩ ho. So kĩndũ kĩrĩa tũrenda gũthiĩ gũ substitute kũhaicia magoti rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo austerity, kũnyihia mũhũthĩrĩre wa thirikari mbeca, kũgeria gũ streamline priorities cia thirikari ũrĩa spendaga. No rĩu nĩtũrakĩrwo gũtigũkorwo na mbeca cia kũrĩha arimũ a junior secondary, tũtigũkorwo na mbeca cia kũrĩha cia kũrĩha HELB, tũtigũkorwo na mbeca cia kũrĩha kĩna. Kwĩna maũndũ maya mothe tũtigũkorwo na, tũgakĩrwo nĩ gũgũkorwo na nĩ gũgũkorwo nĩ gũgũkorwo gũgĩkombwo trilioni 100. Kũrĩ niĩ hakwa, niĩ tũtiagĩrĩirwo gũkinya hau, tondũ thirikari ina an optimal fiscal year ĩkoragwo ĩbangĩte, thirikari ĩranaga no marĩ hingo ciothe atĩ tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ na maũndũ manene. For instance, thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2024 25 25, kwĩ mbeca iratengeirwo gwaka kĩganda kĩa iratũ gĩakwo nĩ Iwasong'iro. Kũrĩ niĩ harĩa nginyĩte kũmenya nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo gwakĩrwo kĩganda nĩ thirikari, gũtirĩ mbeca ciagĩrĩirwo kuma budget ciake kĩganda, tondũ twĩna kĩndũ kĩretwo private sector. Ningĩ mũtaratara witũ wa economy wĩtagwo market economy. That means nĩ andũ ahũri a mbiacara magũgũkorwo makĩruta mawĩra maya. So rĩu mbeca ita icio rĩ, no inyitwo cirĩhe kĩ andũ arimũ a junior secondary. So austerity, na niĩ no nyende andũ a business mahĩmbĩrie ũndũ ũyũ wa austerity, magerie kũhinyĩrĩria thirikari austerity, tondũ thirikari yatuĩka nĩyo ĩreyenderia austerity, ĩkũmĩka ũrĩa yũĩ, na nĩyo ĩrahinyĩrĩrĩka mũno. Ĩrethũrima. Ĩĩ, na nĩyo ĩrethũrima, na nĩyo ĩrahinyĩrĩrĩka mũno, nĩ ĩrabiru mũno. Na yet mabũrũri mangĩ marĩa mathiĩte na mbere, austerity yanjagĩrĩrio nĩ andũ arĩa me gũkũ nja, activists, andũ arĩa athomi, no rĩu gũkũ a Kenyans mationa austerity nĩ kĩ. Ĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩguo tũkwenda rĩu twenderie thirikari, atĩ nĩ tũrenda, tũtirenda o kũigua austerity, nĩ tũrenda kuona austerity. Yeah, we want to make it more visible. President, hau watarĩria wauga nĩ ta mũingĩ ũrenderio guoya. President nĩ araugire atĩrĩrĩ, araugire ambunge arĩa maraikĩirie finance bill kura makĩmĩnyita mbaru kana makĩmĩhĩtũkia nĩ maronaga rũciũ rwa bũrũri, na arauga rĩu maũndũ nĩ megũthũka, tondũ atĩ mbeca no nginya inyihio kũrĩ iria irathiĩ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, rũhonge rwa magoti rũrengerwo mbeca, mbeca cia NGCDF ikorwo ikĩrengerwo mbeca. No ningĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, ningĩ president nowe ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũnyihia mahũthĩro ma thirikari. Nĩ araugire kwa mũhiano mbeca iria ihũthagĩrwo nĩ wabici cia first lady, second lady na wabici ya nyabara wa maminista mũtumia wa Musalia Mudavadi nĩ igũkorwo ikĩeherio. Ta rĩu ya first lady na second lady, bajeti-inĩ ya mwaka iragairwo ciringi bilioni 1.2, na arauga nĩ tũgũkomba makĩria. Tũgĩkomba atĩa makĩria angĩkorwo nĩ ekũnyihia mahũthĩro na wabici imwe iteanĩrio? One, harĩa nginyĩte gũthoma austerity nĩ atĩ austerity nĩ kũhonokia ĩhonokagia mbeca, ira nĩ kũ free ĩfreeaga mbeca nyingĩ iria irathiaga kwĩ non priority areas. So tutia actually twagĩrĩirwo gũkorwo indo ta judiciary cikĩongererwo mbeca, indo ta kana indo ta devolution. Kũringana na impact ĩrĩa ciĩnayo, no itiagĩrĩirwo kũruta rutwo tondũ icio nĩ priority areas na mbeca already ciatuĩka free. So austerity nĩ mbeca yongagĩrĩra. Of course, hĩndĩ ya austerity nĩ gũgwĩkundĩka mũcibi, ndienda kuonania atĩ maũndũ no makorwo makĩmagemwe, no tũti no ũhoro wa priority areas rĩ, itingĩrwo atĩ nĩ cigũthĩnĩka tondũ mbeca nĩ ndekere, nĩ ndekererie. Of course, no kwage ta rĩu ciĩtagwo atĩa, stipends iria ciheagwo ta rĩu ta andũ akũrũ, safety net ta icio no cituĩke cigĩthĩnĩka. Hau nĩ ndĩretĩkĩra maũndũ maingĩ marĩa tuonaga gũkũ macina no tũremwo kũhanda mĩtĩ, maũndũ marĩa meka, no ta rĩu ũhoro wa magoti, ũhoro wa devolution, ũhoro wa kũrĩha arimũ a junior secondary, ũcio ti ũndũ ũngĩthĩnĩka tondũ magoti no mararĩhwo, ti atĩ magoti matirarĩhwo. Ũhoro wa kũgũra njanjo, to rĩu vaccines nĩ Yes, ikoretwo matiagĩrĩirwo ciagĩte kwa kwaga. ihinda. Ũndũ ũrĩa ũrĩ no atĩ magoti matinongererwo, so ũndũ ũyũ ndwagĩrĩirwo gũ cause ũrĩa mũthũngũ ugaga thunderstorm, ti ũndũ wagĩrĩirwo kũrehe marurumĩ, aca. Asante sana. Reke tũigue kana mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo na marurumĩ. Wambui, mwena ũcio rĩera rĩikaire atĩa? Mwena ũyũ naguo tũgĩthiĩ na mbere, tũrĩ na mũtaaramu wa ũtonga, mũndũ ũgwĩtwo Ruth, na no nyende ũtwĩre, kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka harĩ bũrũri rĩ, hihi no ũtwĩre thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya makinya marĩkũ kũgeria kwarahũra biacara, tondũ nĩ tũigua mwena ũrĩa ũngĩ ahũri biacara magĩteta na njĩra nene na kuga kwa ihinda iraya makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra nene? Ah, thank you mũno. Gwĩ kĩndũ mauga mũkĩra ũcio, mauga ũhoro wa government kũ-run optimally, na ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ gĩtakoretwo gĩkĩrorwo, tondũ ona biacara itikoretwo ikĩrorwo kana environment yao nĩ ĩra-run optimally. Thaa ici tũkĩaria wa mbũi-rĩ, tũtikoretwo tũkĩona wega maybe andũ arĩa mara represent private sector and how well mara-run kana maracokia, marahota kwaranĩria na thirikari. Rĩu kũngĩkorwo gũtirĩ maũndũ mau ma channels cia communication ti very clear, it also become very unclear environment ĩrĩa mara andũ a biacara mararan, kuga atĩrĩrĩ, mararan o ũrĩa, just what is there, no gũtirĩ kĩndũ kĩra catalyze market ya gũtũma no gũkorwo na optimality kana no mendie more na gũkorwo kĩndũ gĩtagwo spurring of economic growth nĩ ĩrathiĩ na kĩ, nĩ ĩrahiũha kana nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. So kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩaga mũno. So and how is it coming along? Kũrathiĩ na mbere ũguo tondũ matikoretwo makĩaranĩria, gũtikoretwo na ũhoro wa kwaranĩria, ũhoro wa communication in terms of what government ĩkaga rĩ, na agency ciayo rĩ, indo ciĩtagwo ministries and department rĩ, na ũrĩa cireka, tuge Ministry of Trade rĩ, na maũndũ marĩa ĩratema njĩra ma gũtũma biacara no ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra wega makĩria rĩ, icio nĩ indo citakoretwo cikĩiguĩka kana kuonekana na njĩra ya kĩ rĩu tũkũkoneka ta andũ aya me igũrũ no makoragwo makĩ benefit kana andũ arĩa mamoĩ. Nĩkĩo wĩiguaga indo ciĩtagwo cartel. Na rĩu rĩ, ũhoro wa gũbunjabunja maũndũ mau manaiguo gabere rĩ, nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩbunja nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere wega na kuonekane atĩ kwĩna goodwill ya thirikari in terms ya kũ ensure information nĩ ĩratuĩka cascaded wega na gũkũ thĩ, tondũ ũguo nĩ ũndũ gũtakoretwo gũgĩthiĩ na mbere. One of the things that has been missing a lot nĩ communication also. Thirikari ndĩ communicate na andũ ao, ĩ make a decision ciao na ĩka decide gũthiĩ na ũthi wa na mbere. No harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa mitandao rĩ, andũ mena information ti ta tene ũrĩa maũndũ matĩkaga very long time gũthiĩ na mbere. Thaa ici rĩ, kaũndũ kanini ũguo rĩ, nĩ kamenyenekete nĩ kila mũndũ. Gũkoretwo gũkĩherio kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, gĩtagwo kĩrĩa insider information. Gũtirĩ mũndũ wĩna thiri ya kaũndũ angĩhota gwĩka wega kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. So ũhoro wa inside information nĩ ũrauma mũno nĩ ũndũ wa of course the internet and the people that we have, twĩna population ĩthomete mũno. Rĩu maũndũ mau nĩ ma gũtũma ũhoro wa gũpush the economic environment ĩkorwo ĩ njega, but reke tuge ndĩkoretwo ĩ raithi tondũ ona licenses iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩimposĩra andũ mekĩre kana makorwo nacio nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno, na makongerera bei ya gũkorwo makĩrĩha license icio, na gũgakorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo ease of doing business in Kenya ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno compared to the region. Na rĩu mau maũndũ nĩmo thirikari yagĩrĩire gũikara thĩ ĩthikĩrĩrie, tondũ thaa ici ti ihinda rĩa kwaria, tiyo ihinda rĩa kwaria, nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria na gũ take action, because nĩ twaragia maũndũ maingĩ ona hĩndĩ ya election. No implementation nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩna hinya mũno, na implementation nĩ gĩkoretwo ĩna hinya mũno wa mbui, tondũ andũ matiendete also kũruta wĩra, na implementation ĩkoragwo putting up your sleeve, kuoya moko na igũrũ na gũtũma moko maku magĩe kĩ na gĩko ũkĩruta wĩra. Na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra nĩguo gũtũma gũkorwo na optimal economic growth na sparring. Nĩ ndĩronete makĩgeria gũ compare how our tax regime is yagĩrĩire gũkorwo efficient na compare na other countries, na also ĩkinye mĩaka 20, 2030, according to the SDGs. No tũtingĩhota gũkinya hau okorwo tũrahata tukaiga gĩko thĩ rungu wa kĩ wa mũrango kana wa Mũgeka. Ma mũgeka, nĩ wanyita? Tũtingĩkorwo tũkĩenderea. No mũhaka tũrute gĩko kĩu tũgĩikie nja nĩguo tuge atĩrĩrĩ, rĩu twanjĩrĩrie nĩ atĩa, nĩ direction ĩrĩkũ ĩgũthiĩ na ũhoro wa kũ engage andũ, na ũhoro wa kũ engage andũ, ndarora in terms of competencies, I think kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ thirikari o kana mũnene wa bũrũri agĩrĩire kũrora. Yes, rĩngĩ kũrĩ ona political allies ake rĩngĩ akoretwo agĩcokeria ngatho, no nĩ hakinyĩte rĩu handũ ona akĩmacokagĩria ngatho nĩ ekwenda andũ mekũmũteithia ũhoro wa kũruta wĩra, tondũ wĩra no mũhaka andũ a gũcokerio ngatho matingĩhota kũruta kana kuoya wĩra wa ũrĩa wĩ mbere itũ na njĩra ya ũritũ. The weight of the matter, the weight, ũritũ wa maũndũ na wa bũrũri kana ngoro ya bũrũri no mũhaka ĩrorwo na yoywo na ũritũ, tondũ hau nĩho ngoro cia andũ cipengetwo andũ. Na ndĩrakwĩra ũguo, Wambui, tondũ nĩ ũronire parliament hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thĩna, anake marathiaga magaturia maru hau parliament-inĩ makaina rwĩmbo rwa bũrũri. What kind of patriotism ĩhana toyo? Gũtirĩ kĩndũ patriotism ĩngĩ ĩhana ũguo. Nĩ kũmaanisha andũ a bũrũri ũyũ they are still very committed, very committed to this country. Tutanathiĩ mũno, nĩ ngwenda tũcoke thutha o hanini hau harĩa wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wa andũ arĩa marĩ kana andũ arĩa mararutithania wĩra na president kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki kana cioneki iria merĩire a Kenya. We ũgĩthikĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ tuonete nĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa maingĩrire wathani-inĩ, nĩ ũrona hihi ta makoretwo magĩteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩria bũrũri? Nĩ tondũ mũndũ nĩ ahetwo itemi rĩake rĩrĩa ekũnyita harĩ thirikari ĩno ĩ wathani-inĩ, na makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara. Ngũrora manifesto. Manifesto nĩ twakĩheirwo 2022. Ona tanakinya hau ha manifesto rĩ, tuge tũrore ta mwaka ta mĩaka ĩyo 10 yathirire ya Uhuru, he indo tuokaga tukauga atĩrĩrĩ, kwĩna Big Four agenda, na tukauga thirikari onokorwo the second term ũhoro wa Big Four agenda nĩ wateanĩirio rĩ, no nĩ twamenyaga bũrũri nĩ yahotaga kũmenya maya nĩ maũndũ marĩa tũranjĩrĩria kana tũracugurĩkĩra. Ũngĩrora thaa ici rĩ, as much ngwĩciria kĩndũ kĩhetwo kipaumbele mũno rĩ, nĩ ũhoro wa nyũmba kana ici nyũmba cia raithi. Raithi. No kwĩ ũndũ ũngĩ hihi wĩiguĩte ũgĩtĩtĩrithio kana ũgũkorwo ũraheo ũritũ? Maũndũ makoretwo me very me very fluid, matiraiguĩkana, gũtiramenyeka twĩ ha, tũkinyĩte ha. Ũhoro wa communication ke wathire kũ kĩ andũ arĩa mahetwo responsibility ĩyo ya kwaragĩria kana ya gũtũmaga mũnene akarĩria bũrũri? Actually rĩ, kuma rĩrĩa mũnene acagũrirwo rĩ, akoretwo akĩarĩria bũrũri maita maigana in state of the nation, wanyita? Na kwarĩria kũu nĩ kũ strengthenaga, tondũ thaa ici rĩ, onokorwo mũnene wa bũrũri nĩ araria rĩ, nĩ aronekana ta araria rĩngĩ na panic na kũmaka na rĩngĩ marakara, na maũndũ mau mothe no maũndũ andũ marageria gwĩka atĩa, kũ balance, na hagakorwo hatarĩ na goodwill mũno. Na nĩkĩo ũraigua na rĩngĩ atongoria maingĩra Twitter space rĩ, bado gũtirakorwo no thiwana, yani matirahota ku answer question wega, tondũ nĩ mambire ku abandon that kĩrĩa ndĩte njĩra ĩyo mangĩatũmĩrire ma strengthen na monanie mena bata. He kĩndũ ngwenda gũ quote very kĩndũ rĩngĩ tũtakoretwo tũkĩrora, tondũ nĩ ngoretwo ngĩrora budgeting process for a very long time, hakuhĩ mĩaka 6 wa mbui ngoretwo ngĩrora the budgeting process ya this country. Na ũngĩrora kĩndũ gĩateanĩirio na nja nĩ ũhoro wa ũrĩmi kana agriculture. Actually allocation cia budget citithiaga more than 70 billion. Koguo arĩmi nĩ maikirio nja. Ona ũhoro ũyũ wa bataraitha, ta rĩu ngũroraga mitandao ngauga atĩ bataraitha anga yatũmirwo kuma kũ, nĩ yorĩire bara yarehagwo Kenya, yorĩire kũndũ iria-inĩ. Maya nĩ maũndũ marĩa mararakaria andũ. Tondũ nĩ kũmaanisha andũ arĩa mahetwo wĩra nĩma nĩ matũgũithĩtie as a country, na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũronekana na rĩrĩa andũ mara struggle kũ make this country happen, no arĩa atongoria makoneka ta matarĩ na goodwill, hau niho disconnect ĩrĩka na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, mũnene na atongoria ake harĩa aracokeria ngatho, no out of acio othe rĩ, nĩ arĩkũ kana nĩ aigana mararuta wĩra? Nĩ kũ wĩra hihi tũngĩrwo ũrarutĩka nĩguo na ithuĩ tũkiuge nĩma haha nĩ hega, tũthondekei haha? No as we stand right now, mũnene ahetwo an open ground ya kũ make an overhaul na ya kũ redeem maũndũ ũrĩa mahana na to chart the way forward for this country. Harĩ maũndũ merĩ wagweta, ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi na ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mawĩra. Na nĩ twĩrĩga kũigua ndereti mũtongoria wa bũrũri ararĩ nayo atindĩkwo mũno, nĩ tũraiguire auga ti bata mũno ti nyũmba ta gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Hihi maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma akenya marakare? Tondũ nĩ ũgwĩciria harĩ mbeca niĩ ndĩrarengwo, mbeca iria niĩ ndĩranogera mũno ngĩthiĩ kũruta wĩra, kana mbeca iria ndĩranoga mũno ngĩthiĩ kũrĩ ngĩthiĩ kwandĩkwo nona, na nĩ ndĩrarengwo mbeca ici ciake cia gũthondeka nyũmba. Hihi yaya gũkorwo nĩ ĩmwe ya cioneki iria tugaga nĩ cioneki cia kana cioneki itarĩ ho, tũkorwo no andũ ethĩ tũrahe mawĩra, no harĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩhĩra nyũmba ici na ararengwo mũcara o mweri o mweri, no mbeca ici igatuĩka cia kũrĩra? First, ũrĩa gwĩkaga Kenya, na nĩ njũĩ wanarora maũndũ maingĩ rĩ, flagship cia project nĩ ciĩkagwo na goodwill njega mũno, no rĩ gũtikoragwo na njĩra very clear ũrĩa ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere kana nũ ũra benefit. Flagship cianjagĩrĩria no gũgakorwo na vagueness, na reke ngwĩre, handũ hothe he grey kana hatarĩ very clear, yeah? Hau niho harehagĩra thĩna. Na warora actually implementation ya project nyingĩ cianarehwo mbere rĩ, gũkoretwo kwĩna very grey, gũtikoragwo na cia flagwo, gũtirĩ kwaranĩria, thirikari ĩka decide ũrĩa ĩrenda gwĩ ĩkwenda gwĩka gũtarĩ kwaranĩria, na andũ matingĩikarania matekwaranĩria. Ya, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩnene mũno tũrona. Na rĩu hau nĩho ũrona akenya magoka makauga atĩrĩrĩ, nĩma tũtingĩtĩkĩra tondũ nĩ tũraigua nĩ tũrahinyĩrĩrĩke, nĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Na rĩu rĩ, onawe Wambũi rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaka nyũmba ũtarĩ na irio cia kũrĩa. Ũraka nakĩ? Na kĩndũ gĩa bata mũno, one of the most important in this country nĩ ũhoro wa gwĩtegemera na ũhoro wa gũkorwo na kĩndũ kĩanda. Na reke ngwĩre, tũkorwo na nyũmba kana tũkorwo tũtarĩ, and as much that is a good thing, tondũ decent housing nĩ kĩndũ kĩega nĩguo andũ makiume nĩ tũkoretwo na vitongoji nyingĩ kana icagi nyingĩ kana maũndũ ta mau. Ũhoro wa decent houses nĩ kĩndũ itangĩhota ku oppose, nĩ ũndũ mwega andũ ma move kuma nyũmba ici njũru mathiĩ kũndũ mekũigua nĩ it's decent na nĩ mara-affordĩka. However, ũhoro ũrĩa ngwĩrire hau mbere wa implementation, ũhoro ũrĩa wĩkagwo implementation, tuone andũ acio maraikaraga ũru nĩ maikara wega, nĩ kĩndũ gĩtakoragwo very clear. Na thaa ici harĩa tũkinyĩte, transparency nĩ ikwendekana ona ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra. Na njuge, Wambũi, ona ũtanacoka, atĩrĩrĩ, indo ici cia kĩmũthenya, biacara ici cia kĩmũthenya nĩcio itũmaga economy ĩgrow, tondũ ndĩna kanyamũ gakwa, ndĩna 100 rĩakwa, ndĩna 2, nĩ ndĩrateng'era around na nĩ ndĩrahota gwĩka atĩa, nĩ ndĩrahota ciringi ĩrĩa nĩ ĩrahota gũthungũka. No ciringi ĩtegũthungũka, tũtingiuga atĩ mbeca icio ciothe twekĩra manyũmba-inĩ nĩ cikũhota gũteithia country ĩno. No mũhaka gũkorwo na balance. Ngũcokia thutha 20 years ago, hĩndĩ ya Gĩbakĩ. Mbere ya tũcokete thutha, kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere. Ngona mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, akĩrĩ nĩ agĩthiũrũrũkĩte mwena ũcio gwĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, tondũ andũ ethĩ makĩrĩ mĩbutĩti-inĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhe kana nĩ maheana mawoni mao, oho magĩkĩririkanaga arunao arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ. Na tukĩrora kũrĩa mwena wa Mlolongo, tukĩrora kũrĩa mwena wa Mlolongo, tũgakĩona kũu andũ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene, andũ mamwe ona magĩgĩakagia mĩaki bara. Nĩ tuonete kũrĩ na icigo ingĩ maabitha a ũgitĩri marakĩgeria gwĩtigĩrĩra atĩ arũrũngani matinagĩkorwo magĩkĩingĩra taũni-inĩ nene ya Nairobi. Maabitha a borithi marĩ cemba, ũndũ ũyũ ũgĩgĩcũngĩrĩria ona kana ndogo ya gũita maithori gũgĩkorwo ĩgĩgĩikĩrio arũrũngani aya yarĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahurunja. No wagĩthiĩ kũrĩa icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Nairobi andũ makĩyumĩrĩtie kana nĩkuo andũ rĩu marakĩyumĩria gũkĩgeria gũkĩheana mawoni mao. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Thika tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngige atũtarĩrie ũrĩa mwena ũcio wa Thika gũikaire. Moses, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki mũrĩ na Wambui wa Macharia kũu mwena wa studio. Niĩ ndĩ taũni-inĩ ya Thika na gũkũ ndĩ na ahũri a biacara, na no twende tũkĩrikie ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie maũndũ megiĩ rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana atĩa. No tũgũkorwo tũkĩmoria igũrũ rĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo wa gũtetia thirikari ũhutĩtie atĩa biacara ciao. No nyende twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga na rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana atĩa. Njĩtagwo Njoroge wa Kinyagia, ndumaga nguo gũkũ Thika, na kũndũ gũkũ ti kwega, nĩ kũũru biũ. Nakĩo ndĩrehoya thirikari maikare na John C maranĩrie nĩgetha ũhoro wa biacara ĩcoke wega. Tondũ wa John C acio no tũracarĩria mbeca, hĩndĩ ĩrĩa maandamana ũguo tũtigũkorwo tũkĩruta wĩra. Rĩu ndĩrehoya maranĩrie na thirikari nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Mbere ya mĩrũrũngano yao rĩ, biacara ciakoretwo cihana atĩa, na hĩndĩ ĩno mararũrũnganire mũrakorirwo mũkĩhutia atĩa? Biacara itikoretwo ci njũru mũno, no ikoretwo ciĩ thĩ kidogo, no rĩu nĩ hĩndĩ ithũkĩte makĩria mũno. Rĩu ndĩrehoya mũno tondũ ona nyũmba nĩ cia gũkĩrĩha, maikare thĩ na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, maiguane nĩgetha maũndũ macoke thĩ nomo. Andũ acio wĩta Gen Z nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ maratetagia mũno magoti marĩa maragĩkorwo makĩendekithio kũrengwo. Magoti maya nĩ mũrona ta mekũhutia biacara inyuĩ? Ĩĩ, matũhutĩtie mũno tondũ no nginya tũkĩrĩhe igoti. Na nĩ mũrona hihi makĩrũrũngana ũguo matetie magoti macio meherio, biacara cianyu ciahota gũcokereria harĩa ciarĩ? Itingĩcoka na ihenya, itingĩcoka na ihenya, no nginya itake time tondũ andũ amwe mambĩte kwehera mawĩra-inĩ, ũguo kau nayo take kahinda gũgatuĩka nĩ gũkwagĩrĩra. Tondũ thirikari ĩgĩkĩaga mbeca rĩ, na ithuĩ no tũkũ affectwo biacara-inĩ tondũ no marakĩbatara kũrĩha andũ a thirikari. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. No nyende njaranĩrie na mũtumia ũngĩ wĩ haha, onake no mũhũri wa biacara gũkũ taũni-inĩ ya Thika. Karibu sana. Tũrenda kũigua hihi we wĩ ta mũhũri biacara, biacara ciaku mbere ya mĩrũrũngano ciakoretwo cihana atĩa, thutha wa mũrũrũngano cikoretwo cihana atĩa, cihutĩtie atĩa? Niĩ njĩtagwo Helen na ndĩ mũhũri biacara wa gũkũ Thika. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na mĩrũrũngano rĩ, okay, environment ĩrarĩ njegega gũkĩra rĩu kwĩna mĩrũrũngano ya Gen Z. No ningĩ no wega tondũ nĩ maratetera haki yao, no nĩ tũkũmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ street-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa me barabara-inĩ, makorwo magĩthugunda atĩrĩrĩ, aciari ao nĩo maigĩte biacara Thika, nĩo maigĩte Nairobi, o kũrĩa guothe marĩ. Na koguo ĩ, hĩndĩ ĩyo yothe marathiĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtake care ya indo iria irathiĩ na mbere, na nĩgetha kana biacara iria irathiĩ na mbere nĩgetha matigathũkangie. Mangĩthũkangia nĩ hathara, na ti hathara kũrĩ ahũri biacara mareki, no nginya thirikari onayo no ĩgũthiĩ hathara. Kĩhumo kĩa mĩrũrũngano ĩno kĩarĩ magoti ma igũrũ, magoti marĩa maugaga nĩ mongereirwo mũno, makauga atĩ nĩ overtaxation. Inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biacara nĩ muonaga ũguo? Ithuĩ tuonete ũguo mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe ona tũracokia returns nĩ tũrona kwĩna overtaxation ĩrĩa tũrahoya thirikari onayo ĩririkane atĩ ithuĩ tũrahũra biacara na ithuĩ tũmĩigaga, na koguo tũkĩmĩiga ũguo tũmĩigaga no nginya ma mind mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara nĩ arabatara kũrorwo marĩhi make, ona kũrĩa guothe tũraruta biacara tax icio ciothe VAT ĩkorwo ĩkĩrorwo wega mũno nĩgetha mũhũri biacara nake agakorwo na environment ĩrĩa yagĩrĩire. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Onawe Mũriũki wa Mũcoki mũrĩ na Wambui wa Macharia, ũcio nĩguo uge wa ahũri a biacara taũni-inĩ ya Thika. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. ama nini? How can you take photos from behind? Wanarudi hivi. Ndio utapeleka kwa mbele. Thank you. Twende. Tumtaki. Icio nä mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ nĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru hau kabere tũgũtwarĩte kũrĩa barabara-inĩ ya Waiyaki gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi onakuo ti kwega ndagĩka ĩno kwĩna ndogo nyingĩ mũno ya gũita maithori. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos taũni-inĩ ya Mlolongo onakuo andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie maita mahiga kana mara mahiga barabara. Na nĩ ũkũririkana igoti inene Nĩ rĩragirĩtie maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kana gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru. Koguo thutha wa maũndũ maya mothe nĩ tũkũmenya rĩu ningĩ mwerekera ũrĩa tũkuoya, tondũ kũroneka ta watho wa igoti unĩtwo icigo-inĩ imwe. No ningĩ igoti oro rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩtie maabitha a borithi kwĩgitĩra na kũhũthĩra hinya mũkĩru mangĩona mĩtũrĩre yao marĩ ta abitha a borithi ĩrĩ ũgwati-inĩ, kana mĩtũrĩre ya andũ angĩ raia mũno makĩria arĩa mataranyitanĩra na arũrũngani ĩrĩ ũgwati-inĩ. Koguo watho ũtarĩirie mĩena yerĩ, tũgweterera kana tũgũkorwo tũgĩthũrima maumĩrĩra ma mĩrũrũngano ĩno yothe thutha wayo gũgĩkinya mũthia kana maũndũ mahana ta mahorera. Maugĩte andũ aya ethĩ maugĩte mũthenya wa kana ona rĩo no magakorwo makĩrũrũngana, na ningĩ mũthenya wa sabasaba tariki 7 mweri wa 7 nĩ mũthenya ũrĩ ngumo mũno kuma mĩaka ya 90 o rĩrĩa arĩa marũagĩrĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kina Kenneth Matiba mĩaka-inĩ ya 90 makĩrũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ bũrũri gũkorwo ũkĩgĩa na ciama nyingĩ. Na thutha ũcio ũrĩa warĩ president wa ihinda rĩu Daniel Moi nĩ agĩkorirwo agĩtĩkĩria ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ. Koguo nĩkĩo mũthenya ũcio wa sabasaba ũrĩ ngumo. Mweri ũyũ mũthenya ũcio wa sabasaba ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa kiumia, angĩkorwo ndirahĩtia, ngwĩciria nĩ mũthenya wa kiumia. Andũ aya ethĩ makiuga ona mũthenya ũcio wakorwo ũrĩ mũthenya mũnene wa kũrũrũngana, na mũthenya ũcio wa sabasaba nĩ ũkoragwo kaingĩ ũgĩtanio na ikundi itiganĩte gũkorwo igĩtetera ihoto ciao iria na njĩra nene maiguĩte ta either cikĩtio nja kana itianĩirio kana ikoretwo ikunderete na njĩra nene kana na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kaũndũ gatũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩarĩrĩrio nĩ nginya mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na tondũ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie namo ma gĩcigo kĩa Afrika irathĩro na gatagatĩ ka gĩcigĩrĩra kĩa Afrika, Eastern Central Africa, nĩ tũkoragwo tũrĩ kĩmũrĩ kũrĩ mabũrũri marĩa tũrigainie namo harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, ũhoro wĩgiĩ gatiba itũ gũkorwo ĩgĩtũgĩrio, na harĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi witũ kana democracy itũ, tondũ kũrĩ mabũrũri mamwe maũndũ ta maya ũrona makĩhanĩka ma andũ ethĩ gũkorwo makĩrũrũngana makarekwo marũrũngane. Mabũrũri tũrigainie maya nĩ maũndũ matangĩhanĩka. Koguo nĩ tũkinyũkĩtie makinyo na gũtuĩka ona ithuĩ tũtigĩkinyĩte harĩa ho. Na mũndũ gwĩtwo Macenjeri, ndiũĩ nĩ makinya marĩkũ tũngĩkinyũkia tũrĩ ta bũrũri nĩgetha tũkinye harĩa tũngiuga nĩ twerũgamia tũrĩ ta bũrũri, na nĩ kũrĩ harĩa bũrũri ũngiuga rĩu nĩ twakinya harĩa ho, rĩu nĩ twaiganĩra. Ũhoro wa kũiganĩra ndikwenda kwamba kũworota tondũ twĩ haraihu, tiga gũkorwo twĩ haraihu. Ona mabũrũri mau mũroiga ta maiganĩire, tũngĩthiĩ America kwĩna Biden nena campaign trail akenda gũthurwo acoke president, no kũrĩ andũ maraigua matiramwenda, marenda gũcokia ũ Trump kana rĩngĩ ona ũngĩ ũngĩkĩyumĩria ithurano ciao githĩ ti cia mweri wa 11 nĩ tũgũthiĩ tũkĩonaga ũrĩa kũracenjia. Mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo ũthiaga ũkĩivũvaga. Ndakwĩra generation itũ rĩ, tũtiarĩ na macini ici, tũtiarĩ na kĩrĩa na mobile phones, tũtiarĩ na computers. Generation ĩno ĩ street ĩna indo ciothe. Generation ĩno ĩ street ĩrathiĩ ĩgathondeka apps, ĩrathiĩ ĩgeka maũndũ ithuĩ tũtangĩka tũrĩ aciari ao na tũtangĩekire. We are in a different, twĩ thĩinĩ wa, for a better of a Kikuyu word, twĩ thĩinĩ wa dispensation tofauti na ya hĩndĩ ya Moi. Na nĩkĩo okorwo our president ararũmĩrĩra catechism ya Moi atekũfaulu, tondũ twĩ thĩinĩ wa different dispensation, twĩ dispensation tofauti kabisa. Na ndĩna ma ona gwake nyũmba nĩ ũyũ ũguo. Nĩkĩĩ kĩratũmire mũrurumo ũyũ mwerũ ũhane ta woka oro rĩmwe arĩa marĩ ũteti-inĩ matirarĩ nginya na ihinda rĩa kwĩharĩria kana gwĩciria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Tondũ ta rĩu tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ tũrĩ rĩ, andũ aya ethĩ nĩ maragia nĩ mwario ũcio no matieyumĩrĩtie kwario gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na nĩ mahũthĩrirwo mũno hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, no marakinyire handũ Hatirĩ na kwĩyũmba ĩka ũrugarĩ karĩa kanjagia mwaki ũkanjia gwakana ũkahora kageka ũrugarĩ ũkona rĩu kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩnenehire. Aya marokire oro rĩmwe wa ũndũ ũrĩa ũramakirie thirikari, mbũtũ cia ũgitĩri, nginya magoti. O ũndũ na ihinda rĩaguo, Mũriũki. Last year matingĩekire ũguo tondũ gũtiarĩ ihinda ya hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ kũrokire maũndũ maramekĩra hinya makũhota kwarahũka na kwaria. Nĩ wanyita? Gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuĩka matiraranagĩria. Nĩ mararanagĩria mitandao-inĩ, no nĩ kũrakinyire mũthenya maroiga atĩrĩrĩ, rĩu tũtikwaranĩria mtandao-inĩ ũrĩa twaranagĩria rĩu rĩ. Mũthenya waguo nĩ wakinya, tũthiĩ rĩu twĩke atĩa? Tũwarie kĩrĩa kĩng'ang'a-inĩ, tũwarie andũ maigue, mamenye atĩ ona ithuĩ tũtikirĩte nĩ gũkĩga. Tũkirĩte, tũrakirĩte tũgĩthugunda. Rĩu nĩ marahũkĩte na no nginya mathikĩrĩrio na nĩ magĩrĩire gũthikĩrĩrio. Na niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, rekei ithuĩ tũrĩ aciari ao tũthikĩrĩrie ciana ici, tondũ ndĩna ma reke ngũhe scenario. Githĩ ndirĩ na biacara Nyamakĩma? Ndĩratũire kũu nduka-inĩ nyandĩkĩte andũ tũkarutithania wĩra nao. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, nduka-inĩ ĩyo no ũnjage. Gĩtũmi nĩ kĩ? Thiaga ndaikara hau nduka-inĩ ngakorwo nĩ anake anini, tondũ hĩndĩ ya Uhuru rĩ, TVET cigĩka atĩa? Cikĩrevivwo, ciana ikĩambĩrĩria gũthoma kĩ plumbing, electrical na what not. Right now mwanake ũrĩa ũreka plumbing manyũmba maya ũrona marakwo nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 20 kĩndũ. Oka hakwa nduka-inĩ aranjũthĩrĩrio na mbui ici ciakwa, akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ mũtumia rĩ, mũkũrũ rĩ. In fact amwe nĩ manjĩtaga mũkũrũ, but the biggest population yao manjĩtaga mam. Mokaga hau nduka-inĩ makanjũria, "Mam, mehanake arĩa matikwaria Gĩkũyũ?" Mararia lugha Sheng. Makoria, "Meha anake arĩa tũbongaga nao haha?" Ngamera mekuo. Ĩ mũkwendaga atĩa? "Hapana, tunataka kuongea na wao madhe. Mi nataka Jeff, mi nataka Joel, mi nataka mwingine, mi nataka Shiko." Unaona ũguo, ĩyo nĩyo lugha ĩrĩa ĩ kũu. Ndaikara hau ona insist serve mwana ũcio, ndangĩtĩkĩra. Arenda gũcavwo no Nĩ marikawe. Ndarega kwĩ reconcile, ndarega kwĩiguithania na reality ĩyo, nĩ wĩra ngũhinga. Kwĩiguithania na reality ĩyo nĩyo ĩrabatara ithuĩ a mĩaka itũ twĩiguithanie na reality ya atĩrĩrĩ, twĩna andũ angĩ tũrathomithirie mena ũgĩ ũngĩhũthĩka bũrũri ũyũ o ũrĩa ngugĩte, tũma embrace na tũmarehe hakuhĩ na president. Enao ena Ndĩndĩ Nyoro, nĩguo ena mwanake ũcio wa Moro. Kimani, Kuria Kimani. Kuria Kimani. Na towe wiki, kwĩna angĩ thĩinĩ wa thirikari, very young men mangĩhota kwĩra president generation itũ tũrenda gwĩka atĩa. Na nĩ na no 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 njarĩrie MPs acio na njarĩrie president, onakorwo mwenje nĩ wa Jubilee, onakorwo mwago nĩ wa Jubilee, tondũ aya nĩ wanake arĩa anini marĩ thĩinĩ wa parliament, onakorwo Bobby Owino nĩ wa ODM. Can you tap the knowledge in these children by giving parliament its independence, nigetha mahote kwĩyaria na kũrehe ũgĩ wao parliament, nigetha tũthondeke mawatho marĩa mangĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, no ti mawatho ma gũtũcokia kia na thutha? Tondũ right now tũraria mawatho mau marekĩrĩtwo thĩinĩ wa bill ĩno na marĩa nginya ona ũrĩa ũrarehetwo wa land laws mararĩ ma gũcokia bũrũri na thutha. Ndikuga gũtirarĩ mega, kũrarĩ mega thĩinĩ wamo, no marĩa marũrũ maratũma marĩa mega meke atĩa? We throw away the baby with the bath water. That is a scenario na nĩ tũkũmĩona okorwo tũtikũ embrace ũgĩ wĩci. Ithe ti ithuĩ tũramatwarire cukuru? Twaga kũ embrace ũgĩ wao. Na tũũrehe metha-inĩ ũkũrie bũrũri ũyũ. Okorwo nĩ Ndĩndĩ na Kĩmani marĩ concerned na ũthondeki wa budget na maranyitanĩra na andũ arĩa me kũrĩa treasury, Njũgũna Ndũng'ũ the CS nĩ wa kũma guide, nĩ wa kũmathomera. Actually, ona input yake no ikorwo ndĩrĩ ho. Kwĩna andũ angĩ me kũrĩa treasury, anini o ciana citũ, megũikara thĩ makahota kuga economics ĩtũhundithĩtie ABCD. Nĩwona economics ya bũrũri witũ rĩ, ndĩratũbundithia tũkue mbeca na makũnia, ĩratũbundithia tũige mbeca bengi, ikombithio andũ marute mawĩra nĩgetha bũrũri ũyũ economy yaguo wĩke atĩa? Ĩkũre. Ũkũre. Nĩ tũrabatara kwĩiguithania na kũgĩa na ũmenyo kana na gũkuũkwo atĩrĩrĩ, tũtirĩ ithuĩ twĩna ciana iria tũraciarire na no nginyanagia ikorwo onacio ciĩna handũ. Rĩrĩa ndakũraga twathiaga tũkĩhinga kana twĩ parade tweragwo we are the K, the future leaders. Ithuĩ nĩ ithuĩ future leaders. Ona ithuĩ nĩ tũroiga atĩrĩ, they are the future leaders. Leaders. Reke future yao ĩkinye, reke tũtige kũmĩ prolong, reke tũmĩrehe, tondũ no tũ tap ũgĩ mũingĩ ũgũteithia bũrũri ũyũ, wa gũteithia economy ya bũrũri ũyũ ĩke atĩa? Ĩkũre. Tũtikagĩa na leaders matareciria atĩ we no mũswada ũratwara parliament. Ta rĩu it is nĩ ũndũ wa kũgegia andũ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ta Icũng'wa 2016 atware bill parliament ya gũthengia threshold ya investor thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kwarĩ thresholds iria ciarĩ ho cia kũ determine mũndũ ũcio ũraima na kũrĩa nja gũka kũ invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, tũkũmwĩtĩkĩria oka na investment ya value ĩigana atĩa. Nĩwona tũgwĩtĩkĩria investor ũcio oke a invest thĩinĩ wa sector ĩrĩkũ. Nĩwanyita? Tondũ rĩu ũndũ ũrĩa wagĩire nyamũ ĩyo yaikio nja na mũndũ ũrĩa wamĩtwarire parliament nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, yokire ĩkĩ open munĩko wa investors marokire bũrũri ũyũ tũranegena nĩo, ona ũmũthĩ no tũranegena nĩo. Mũcaina agekĩra 40 foot container indo agoka kwendia gũkũ. Mũcaina ũcio aroya wĩra wakwa nĩkĩ? Aroya wĩra wa mũndũ ũrĩa wa thitima nĩkĩ? Ararehe nduve gũkũ nĩkĩ? Na andũ aitũ nĩ maragĩrire China mararehe gũkũ. Na mũcaina ũcio ũrarehe nĩ ũrĩa tũrathiĩte kũgũrĩra. Nĩwona? Ara ekũrĩa China ararorire ararora kĩrĩa tũrehaga. Aracoka nake aroya container ararehe. Koguo arathondeka na agoka akendia. Na agoka kwendia gũkũ bũrũri witũ. Akoya wĩra wa manufacturing na wa retail na wholesale. Angĩkorwo nĩ ndĩrahota kũrehe container ya 20 feet rĩ, angĩkorwo nĩ ndĩrahota kũrehe container ya 40 feet, angĩkorwo andũ aitũ nĩ marahota gũcokanĩrĩra magathiĩ makanyitana makarehe container yao marĩ andũ 10 kana 20 kana 30 rĩ, mũcaina rĩ aretĩkĩrio arehe container ĩyo gũkũ nĩkĩ? Na nĩkĩo wonire last year tũrehete thĩna nĩ ũndũ wa nduka ĩrĩa yahingũrĩtwo kũrĩa KU. Gũtiagĩrĩire mũndũ oime India oke arehe cioro, na andũ aitũ nĩ marathiĩ kũrehe cioro kuma India. In fact ona mũhĩndĩ ndatwĩkaga ũguo. No mũcaina na andũ a Pakistan na andũ angĩ nĩ maretĩkĩririo mokae kũrehe computer ici. Computer ici nĩ iragĩrwo nĩ andũ aitũ magoka gwĩka atĩa? Kwendia. No rĩu Mercy, ndĩna kĩũria. Ataramu matwĩraga twĩna economy ĩrĩa twĩtaga liberalized, ĩrĩa we no wonjorithie gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũngĩ wĩna nja bata nĩ akorwo ahingĩtie mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ thirikari, onake nĩ ũkĩonjorithie. Ũigananu ũcio ũkuoneka atĩa? Ũkuoneka atĩrĩrĩ, no nginya tũ protect gaitũ ka mwene. Tũtingĩtĩkĩria mũndũ tondũ kwĩna liberalization, kwĩna wĩyathi, ke tũwĩte wĩyathi. Tũtingĩtĩkĩria mũndũ tondũ nĩ kũrarehirwo wĩyathi wa wonjoria ĩ, eke ũguo tũroiga wa kũrehaga container. Nĩ aheo kĩrĩa angĩũka kũ invest thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kuma China oke ahingũre factory ya mĩberethi. Nĩkĩ? Tondũ twĩna factories cia mĩberethi gũkũ Kenya. Na reke ngwĩre rĩu tũraria nawe Mũriũki, rĩu tũraria, it's so bad, tondũ factory njũĩ, factory ta 4 ũguo kana 5 ihingĩtwo cia mĩberethi. Nĩkĩ? Tondũ marahingũrĩire mũcaina aroka kũrehe mĩberethi, gũthondeka mĩberethi gũkũ na substandard materials. Nĩwona? Maroka marambĩrĩria kũrehe indo, ũkĩhũthĩra kĩndũ kĩu kĩrathũka ona ũtarĩ ũrarĩkia gwaka nyũmba. Nĩwona? Tondũ na andũ aitũ nĩ mendire indo cia kĩ? Cia raithi. Cia raithi. Nĩwona? Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgerie kũgirĩrĩria andũ aitũ kũhinga mabiacara mao, kwĩna factory ĩrandurire mũno mũno mũno, tondũ ĩrathondekaga indo very high quality, ĩtagwo Agro Irrigation. Nĩo marathondekaga mĩberethi ya mĩako ya manyũmba. Ũngĩrathire mĩako-inĩ, ũraiguaga, ũronaga BQs ciandĩkĩtwo as Agro Irrigation. Nĩwanyita? Factory ĩyo nĩ yahingirwo. Nĩkĩ? Tondũ biacara nĩ yathire thĩ, makĩremwo nĩ kũrĩha kĩ? Marũni. Nĩwanyita? Magoti, marũni. Korwo andũ arĩa no magirĩrĩrio gũka, andũ aitũ megũthi magũre mĩberethi kũrĩa, na andũ aya nĩ mekũhota kũrĩha kĩ? Marũni mao. Bengi citũ ciage gũthiĩ mahathara marĩa irathiĩ. Factory ĩno yandĩkĩte andũ, ta njĩra anake arĩa othe mararutaga wĩra kũu, tondũ ũrathiaga kũu kũbokera, ũkabokererwo nĩ anake aitũ rĩ, marathire kũ? Mũcaina arokire, aroka nginya na andũ a kũbokera indo ciake, aroka nginya na supervisor wa factory ĩyo, atĩ arabatara okorwo mũhĩndĩ arandĩkĩte 100 kũrĩa factory yake, ĩrĩa ya mũcaina ona ndĩkinyĩtie andũ 20 arĩa yandĩkĩte a gũkũ roka rĩ. Nĩ tũgũcokerera ũhoro ũcio kahinda gatarĩ haraya. Njoroge, harĩ ũndũ ũkwendaga kuga? Free market no ĩkorwo kuo na ĩrute wĩra. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, cost ya kũruta biacara, cost of doing business kũrĩ onjoria a gũkũ nĩ nene mũno, ĩgatuĩka prohibitive. So kwa gũtuĩka kwĩna mũndũ ũngĩ ũroka na nja, competition ĩgakorwo ti fair. Fair. No andũ aya mangĩrorwo wega, aya local, rĩu ta mũtumia ũyũ, mangĩrorwo wega, ona mũndũ ume o Russia kana kũrĩa kuma, there is no cause for alarm. Ĩĩ. Bata nĩ akorwo o nĩ maigĩirwo rĩera rĩega, magoti marĩa mararĩha nĩ marona makĩmacokerera kumania na biacara Magoti ciao. mehererio aya to nĩ local. In fact, magĩrĩirwo kũheo incentives, to ta rĩu informal sector nĩ ta the core of the economy, nĩ engine ndagĩka ĩno. Informal sector, kwĩna manufacturing. Manufacturing ĩna 10% kwĩ GDP. Informal sector ĩna ĩrathiĩ na kũu 30 kĩndũ, that something percent. So magĩrĩirwo kũbacĩrĩrwo rĩu. Na ũkĩrora atĩ ũrĩmi nĩ ũgũĩte mũno mũno nĩ ũndũ wa climate change na nĩ ũndũ wa kwaga mĩgũnda, ta rĩu kũndũ ta Kiambu tũtirĩ na mĩgũnda ya kũrĩma. So informal sector yagĩrĩirwo kũheo kĩndũ gĩtagwo incentives. So incentives mangĩheo, ona mũndũ ume o kũrĩa angiuma, gũtirĩ na ũndũ mũnene. Actually, thũ nene mũno mũno ya free market, ya liberalization, nĩ thirikari yo nyene. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩtuĩka atĩ onayo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩraruta wĩra wayo, for instance, thirikari nĩ ĩraka manyũmba, thirikari nĩ ĩraka iganda hau, no tondũ thirikari ya gũkorwo ĩ regulator wa standards. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa matuĩka onao nĩ mara no tũgĩcindane na thirikari kweli. Aca, Yes. aca. Na harĩ kaũndũ maciagweta uga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũcenjia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũteti ũtabanagio na ũtongoria ũtabanagio gũkũ bũrũri-inĩ. No mũthũngũ augire, "Old habits die hard." Gũcenjia mwĩcirĩrie wa ũteti, angĩkorwo amwe arĩa me thirikari-inĩ, ona tũtegũtinda tũkĩmagweta marĩtwa, marĩ kuo kuma 70s, 80s, 90s, mĩaka ya 2000, o mararora meciria-inĩ mao makona ũteti ũcio ũkoretwo ũkĩruta wĩra mĩaka ĩyo yothe, mekũhota atĩa kũgarũra mwĩcirĩrie wa ũteti mahũrĩte 20 30 years, macenjie nĩgetha mahĩmbĩrie ũteti ũrĩu mwerũ tũrona wa wera andũ kaũndũ, wera andũ ũndũ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa gatatũ nĩ maragũ na makarehe video ciaku na mĩario yaku hau magĩkwĩra nĩ maheni, ũũ nĩguo ũraugire, ũũ nĩguo maũndũ maugĩte? Niĩ nguona ũndũ ũrĩa ũgarũrũku ũrĩa ũkoretwo wĩkuo, nĩ twachivĩte ũgarũrũku wa kĩũteti mĩaka ĩyo yothe, na nĩ tuonete No thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo ũrĩa mũnene nĩ economic literacy, ũhoro wa kũmĩ, for instance, ahũri a biacara aingĩ, ti ahũri a biacara, mũndũ wothe, andũ aingĩ, ona arĩa rĩu ona arĩa me mbunge matithomaga budget. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hota gũthoma maũndũ macio mandĩkagĩrwo kũrĩa na me free. Actually, ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ thirikari ona ĩkĩrutagwo mahĩtia macio mothe nĩ ĩkoretwo ĩ transparent mũno, tondũ niĩ hakwa ta rĩu ngwĩre, niĩ thoma hard copy ya budget na kuma 2011 hĩndĩ ĩrĩa ndanathiĩ parliament ngauga ndĩrenda budget, ndirĩ ndaimwo, nginya ngorio nĩ ũkwenda cia rata, copy cia rata. Nĩ kĩbuku gĩtungu mũno, ta rĩu ya mwaka ũyũ nĩ page 4000. Ta njĩra rĩu ngakiuga, "Aha, nimetosheka." So rĩu ũguo rĩu nĩ makoretwo no nĩkĩ ungumania ũkagĩra ha? Tondũ maramenya nobody Koguo na cares. ithuĩ tũtikoretwo tũgĩtũma angĩkorwo no ũgĩthiĩ kũrĩ ũheo copy ya budget ĩ yothe, kĩbuku kĩu gĩothe. Nginya mwaka ona ĩ online. Ĩ nĩ makoretwo na ũhoro wa waragania mũnene mũno. Transparency nĩ makoretwo nayo, no nĩ maramenya gũtirĩ mũndũ ũgũthoma, tondũ maũndũ marĩa makoretwo meho makorwo me maũndũ moru, no gũtirĩ mũndũ ũkuo Ũkuona. Ũkuona. Angorwo gũtirĩ mũndũ ũkuona, gũtirĩ mũndũ ũkwaria. Yes, na actually ona tondũ tũraremerwo nĩ magoti, thĩna mũnene mũno tũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo nĩ budget. Niĩ no nyende mũno kũringĩria mũtumia ũyũ mabomu irabu cia reading hĩndĩ budget yoka, mũkanjia gũthoma, mũkona nĩ kĩ kĩũru, kĩ nĩ kĩ kĩũru, tondũ kĩndũ kĩũru, proposal njũru yarehwo budget-inĩ nĩyo ĩtũmaga muongererwo magoti ona matagĩrĩire, tondũ no mũhaka mabataro macio mothe nĩ proposal, no mũhaka mabandwo na mekũbandwo na mbi na mbia citũ. So kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩrona rĩu, ũgarũrũku ũrĩa tũrenda nĩ wa economic literacy, ithuothe tũhote ku understand how the economy functions, nginya mũndũ wa kawaida. Na ũũ nĩguo ũtiganu witũ na mabũrũri marĩa makũrĩte, atĩ andũ matiumagĩrĩrwo ũmũthĩ ũyũ makerwo ũmũthĩ kwĩna value addition ya mboco, na mboco ndĩngĩkĩrwo value addition ĩtarĩ canned, ĩtarĩ kĩ ũguo. So andũ matiagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra maũndũ mamwe. Tũtamba tũthiĩ Na no mũkĩra njuge ũrĩa ũngĩ. atĩrĩrĩ, ngerere hanini. Ũguo aroiga ũhoro wa economic literacy rĩ, nĩguo ũtũmĩte gũkorwo na thĩna ũyũ. Ta rĩu nĩwona na kũu gwitũ, na kũu gwitũ andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa, andũ aingĩ arĩa ũrona mena matuka kũu gwitũ, andũ arĩa young, nĩ andũ athomu mũno, na tũrambĩrĩirie kũmenya ũhoro wa budget nĩ ũndũ wao, tondũ marathoma, twathiĩ mĩcemanio maga Ah, thiĩ na mbere. Tũrathoma marathoma, twathiĩ mĩcemanio magatwĩta, magatwĩra ĩna nĩ mũĩ, kana magaikia haha ngurubu-inĩ citũ cia WhatsApp na kũrĩa kũngĩ, ĩ nĩ mũĩ kũrathiĩ. Ĩyo economic literacy nĩyo ĩna ciana icio ũrona ikĩ demonstrate gũkũ, tondũ irathire irathoma budget, iramenya nĩkĩ gĩkĩrĩtwo budget-inĩ. Makoiga matikwe, tondũ budget nĩyo ĩraturigire maũndũ maya me maya mothe ũrona gũkũ street-inĩ, tondũ nĩ marathomire na maramenya atĩ nĩ kũrerirwo atĩrĩrĩ, diaper nĩ igwĩkĩrĩrwo kĩ, nĩ igwĩkĩrĩrwo igoti. Maramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba kũrĩa rĩ, ena kagoti kangĩ arekĩrĩirwo ka housing. Nĩwona akĩte nyũmba arĩhage income tax na, na nyũmba yake, acoke arĩhage housing, akĩre andũ angĩ manyũmba, na ona ici akĩte rĩ, akĩire andũ nĩgetha andũ makombora makomborage. Economic literacy ĩkuo kwa ũingĩ na nĩ ĩkũrehe thĩna, tondũ anake aya aitũ na airĩtu aya aitũ menayo na nĩ megũthigitha thirikari, thirikari yaga kũma embrace. Mũthuri ugire atĩrĩrĩ, mjinga akierevuka, mwerevu yu yu mashakani. Mashakani. Andũ rĩu nĩ mohĩgĩte. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa bamĩrĩ ya ĩmwe ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 kuma mwena wa Pipeline, ũrĩa ũrarĩ mũtaaramu wa maũndũ ma fashion, nĩ hinyĩrĩirie thirikari ĩmakinyĩrie kĩhoto thutha wa kũragwo kwa mwanake ũcio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Aramithi kiumia twerekeire. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩikĩtie ihoya thutha wa gũkinya mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru, kũrĩa mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũrokire gwĩkwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ, na ũthuthuria ũtabanĩirio, kana nĩ ũtabanĩirio mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ ya anake arĩa moragirwo kiumia gĩthiru thutha wao kũrathwo nĩ maabithaa a borithi. Nĩ ngatho mwĩroreri na mwena wa studio gũkũ ndĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nakuru level 5 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru, na kũrĩa kĩrĩa gĩtũkinyĩtie gũkũ nĩ atĩ mĩĩrĩ 3 ya anake arĩa makorirwo makĩhũrwo njirũngi na makĩũragwo nĩ maabitha a borithi mũthĩ wa Jumaine ĩgũkorwo ĩgĩkwo ũthuthuria wa nĩ marĩgĩtarĩ nĩyo postmortem na rũthiomi rwa kĩmonimoni. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe handĩrĩ na bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa wakorirwo akĩhũrwo rithathi wa mĩaka 28 kuma mwena wa Pipeline, tukorwo tukinyitana na mami wao na tuigue kutigana kwao na mwanake wao na nginyagia guka kumenya ni akorirwo akihurwo ni maabitha a borithi. Thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa gũkinyĩria nginyagia ndagĩka ĩno, na hihi makaya mao marĩ bamĩrĩ kũrĩ thirikari nĩ marĩkũ? Tũkĩanjia na marĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Nyagũthiĩ. Nĩ ni mwana ũcio ũhũrĩtwo rithathi etagwo Michael Kĩhũga, nĩ mwana wakwa. Kwĩ mũthenya wa Jumaine niĩ ndĩ hau hakwa wĩra-inĩ ngĩruta wĩra, mwana ũcio wakwa nĩ athire maandamano na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mwana wakwa nĩ arathwo. Na hihi mũthenya ũyũ wa Jumaine arathwo noguo ahurũkire, na nĩ aya mamũmenyithia nĩ ahũrwo rithathi? Twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo tũthi medical, tũgĩũka nginya medical, tũgĩũka tũkĩũrĩrĩria, tũkĩrwo nĩ atwarwo theatre. Tũgĩũka hau theatre tũgĩeterera, no nĩ twacokire tũgĩtwo nĩ ndagĩtarĩ tũkĩrwo mwana witũ ndanamĩka, nĩ ahurũka. Hihi rithathi ciahũrirwo nĩ maabitha a borithi thutha wanyu gũcoka kũmuona ahũrĩtwo rithathi cigana, na hihi ikaya rĩanyu nginyagia ndagĩka ĩno kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Tũkĩũria twerirwo ahũrĩtwo rithathi 3, ahũrĩtwo nda. Rĩu makaya maitũ no kwĩra mũgerie tu gũtũteithĩrĩria, thirikari ĩingĩrĩre ĩtũteithĩrĩrie, tondũ tũtieciragia no kũ happen ũndũ ta ũcio, na mathiĩte maandamano ma thayũ. Rĩu ithuĩ nĩ kũmaka twamakire, tondũ tũtieciragia ũndũ ta ũcio no ũ happen, tondũ twauga thirikari itũ nĩ kũrinda ciana citũ. No tũgĩcoka kuona tũkĩona ciana citũ nĩ kũragwo iroragwo. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩnyitana na mwaria ũngĩ kuma bamĩrĩ-inĩ ĩno tũigue agĩtwerethera kuma rĩtwa rĩake, na hihi ũroĩ mwanake ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Komu, na mwanake ũcio ũhurũkĩte wĩtagwo Michael, nĩ my cousin, na twĩna kĩrĩro kĩnene mũno tondũ ararĩ mwanake mũnini, na nĩ mwanake ũrarĩ na matanya manene harĩ mũtũrĩre wake, tondũ ararĩ fashion designer na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Rĩu kũringana na rĩrĩa twakĩiguire nĩ ahurũka, ithuĩ ta family gũcakaya tũracakaya na tũkoria thirikari atĩ nĩ tũroria matũhe justice, tondũ kĩhoto nokĩo harĩ maũndũ mothe. Koguo nĩ tũngĩũria twarĩkia maũndũ maya ma postmortem, thirikari ĩtũteithĩrĩrie na ĩhakikishe kwamba nĩ tuona justice ithuĩ ta family. Yes. Nĩ ngatho acio nĩ andũ kana nĩ ĩmwe ya bamĩrĩ 3 iria irĩkĩtie kũhutio nĩ mũtino ũyũ, mathiĩte na mbere na kũhũra kambĩ haha metereire marĩgĩtarĩ ũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩguo ũthuthuria wa mwĩrĩ kana postmortem ĩkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa mocarĩ ĩno kana nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nakuru level 5. No nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ amenya ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru. No macio ndĩrĩ na monguhundurira moro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Wale wako huko na biashara ndio zinaumia. Naona gari ya polisi iko Westside Mall huko. Naona gari ya polisi iko Westside Mall huko. Naona gari ya polisi ama ile ni nini? Koguo niguo maundu maikaire guku gatagati ka muciĩ wa Nairobi na hau kabere tũgũtwarĩtwo kana tũgũtwarĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa tũkũnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Robert Maina. Mwena ũmwe wa mũciĩ wa Nairobi nĩ kũhoreru, mwena ũngĩ kwĩna ndogo ya gũita maithori. Mĩena ĩyo yerĩ nĩtũgũikara tũgĩgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maratambarũka gũkũ studio tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩrĩa tũrĩ na ĩrĩa ĩhutanĩtie na ũrĩa ũteti ũikaire gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũteti nĩ ũgarũrũkĩte, ndirona ta tũracoka na thutha, maũndũ rĩu nĩ magarũrũkĩte. Niĩ mũkĩro wa studio ndĩna mwonjoria Macenjeri na Njoroge wa Werũ. Njoroge wa Werũ nĩ mũikari wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, na makĩria ũguo no mũrutani kana mũndũ wa gũtambia gĩthomo kĩgiĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũtuma nao hau kabere, no rĩu ihinda rĩrĩa ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Wambui nake ethagathagĩte na mũtaaramu wake mwena ũcio. Ũrĩa ũrakĩona nĩ maabitha a borithi kana maabitha a kũiga ũgitĩri arĩa makĩambĩte hema taũni-inĩ nene ya Nairobi, magĩgĩthiĩ na mbere na kũhĩtana na arũrũngani arĩa marakĩbangĩte gũkorwo magĩkĩrũrũngana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na ta ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ maabitha a borithi marathiĩ na mbere na gũkĩhĩtana kana gũkĩnyita arĩa maragĩtabania mĩrũrũngano ĩno. Hau kabere nĩ tũkuonete maabitha aya makĩgeria kũng'ethanĩra na arũrũngani aya arĩa arĩa na kũmaikĩrio na ndogo ya gũkĩruta maithori arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkĩmaharagania, ona gũgĩtuĩka maragĩthiĩ na mbere na gũkiumĩra mĩbutĩti-inĩ ĩtiganĩte taũni-inĩ ĩno. Na ririkana no tũgũkorwo tũkĩhungura matũra mangĩ kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩragĩtwarithio na mbere, kaũntĩ-inĩ ta ya Thika, kaũntĩ ya Nairobi, kaũntĩ ya Migori. No imwe cia kaũntĩ iria tuonete arũrũngani makĩyumĩria na njĩra nene gũgĩtetia kana gũtetia maũndũ marĩa makoretwo makiuga nĩ marakaria na njĩra nene. Na torĩa ũrakĩona hau, acio nĩ arũrũngani makĩgeria gũikĩria maabitha ũgitĩri mahiga. Na ririkana torĩa tũkũmenyithĩtie hau kabere nĩ atĩ igoti nĩ rĩrakoretwo rĩgĩkĩra mũkana wa maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩrĩra arũrũngani arĩa mararũrũngana na njĩra ya thayũ gũkorwo magĩkĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. No torĩa ũrakĩona hau nĩ atĩ na warũrũngani marageria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi na njĩra ya gũkĩmaikĩria mahiga. Na ngwĩciria haha nĩho watho ũgĩkoragwo ũgĩkiuga maabitha a borithi nao makĩrĩ na watho wa gũgĩkorwo magĩkĩgitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, mũndũ ũgwĩtwo Ruth, nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na ta ũrĩa ũrona nĩ atĩ ta rĩu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, harĩa tũrĩ kũrĩ mbica na no kũrĩ mbica ingĩ twakorwo tũkĩona cia gũgĩkorwo atĩ biacara itihingũrĩtwo, kana ti andũ aingĩ magĩkorirwo makĩhingũra biacara ciao mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nyende ũtũtarĩrie maũndũ marĩa andũ aya ethĩ kana Gen Z marakorwo magĩtũma mathiĩ mĩbutĩti-inĩ gũkĩrũrũngana. Hihi nĩ ũrona ta marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo magĩka ũguo? Hau ingĩrora maita merĩ. First nyone atĩ first kĩrĩa thirikari nĩ ĩhotete kwaria, na ĩkauga nĩ willing nĩ kwaria, na nĩ ĩrenda kwaria, na nĩ ĩrenda kwaranĩria. Actually ũmũthĩ nĩ tuonire mũnene wa bũrũri akiuga nĩ arenda gũcokereria Twitter Spaces, nĩ arenda gũcoka Twitter Spaces, na arie mũthenya wa Friday na kana Thursday, one of the days nĩ ekwaria. Na one of the thing, one of the best thing angĩhota gwĩka nĩ ũguo, okorwo ũhoro wa kwarĩrĩria nĩ warĩrĩirio kana nĩ wĩiguĩtwo rĩ, the best thing angĩka ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩa andũ acio mararũrũngana kĩndũ mangĩenda gwĩka nĩ kũ retrieve kwanza, mamenye kana nĩ gũku, not unless kwĩna any other agenda beyond the finance bill, which was ĩrĩa ĩrarĩ kĩhumo kĩa mbere kana kĩrĩa harĩa issues nyingĩ irarĩ. Wanyita? So kũngĩkorwo atĩ maũndũ marĩa maigĩtwo mbere nĩ ma retrievetwo kana magacokio na thutha makauga nĩ mekwarĩrĩrio, nĩ twagĩrĩire kuona mwena ũyũ ũngĩ onaguo ũgĩtĩkĩra maũndũ mau mambe marĩrĩrio. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũhoro wa gũbanga mĩbango wa bũrũri woyaga ihinda rĩraihu mũno, ya na no mũhaka Metikire kwamba guthikiriria na kumenya ni direction iriku irathio na irathio nayo. Uhoro wa kuiguana na na kwaraniria ni uhoro wa bata muno, but more so, Wambui, uhoro wa kwirwo. No muhaka ukorwo na uhoro wa kwirwo, ukerwo undu no ukaigua. Actually, structures ri, structures ciothe cia maundu cikoragwo na kwirwo, na no muhaka gukorwo na mibango ya uhoro uria maundu mathiaga na mbere, tondu tutingĩkorwo tena tutire na country ina rule of law. Tutingĩkorwo tukiruga no maundu magapushwo within the rule of law. Ngĩkũrenga hanini, nĩ tũrona, nĩ tũronio na president akiuga we nĩ eharĩirie gũkorwo akĩaranĩria nao, na ngwĩciria mũhĩnga mũnene ũrĩa ũrĩ ho rĩ nĩ wa kũmenya nũ abatiĩ gwĩta gũkorwo akĩaranĩria nake. Nĩ tuonaga rĩngĩ mĩrũrũngano yakorwo ĩgĩkwo, tukona nĩ kũrĩ na atongoria arĩa hihi megwĩtwo keheri-inĩ na nĩgetha makorwo makĩmũrĩka maũndũ marĩa matũmĩte makorwo makĩingĩra kana makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno. Hihi haha rĩ, thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra njĩra irĩkũ gũkorwo atĩ tondũ nĩ tũronire auga nĩ ekwenda kwaranĩria nao, nao maramwĩrire no ũkire mũtambo-inĩ wa X nĩgetha makorwo makĩaranĩria kuo, tondũ nĩkuo makoretwo magĩbangĩra maũndũ maya mothe. Nĩ ũkuona thirikari te gũkorwo ĩgĩka ũguo, na yeka ũguo rĩ, ĩkũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo control ya andũ aya, tondũ nĩ tũĩ rĩrĩa maingĩra kũrĩa mũtambo-inĩ ũcio rĩngĩ gũtirĩ ũndũ makuga na haha harĩ na mũtongoria wa bũrũri? First, kĩndũ mangĩkorwo nakĩo kĩega mũno nĩ ũhoro wa nginya gĩtĩo, tondũ gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata. Na onokorwo ndũratĩa mũndũ, tĩa obici, tugatĩa obici ĩrĩa ĩho. The best, the other thing, ũhoro mwega wa ũhoro wa Twitter Space ĩno kana gũkorwo atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtirĩ na ũtongoria nĩ gũkũmaanisha atĩ gũtirĩ andũ anini megwĩtwo maũndũ mao mathondekwo at the expense ya wider majority. Koguo andũ arĩa gũtirĩ matirĩ interested ya a few selected few gwĩtwo na gũthondekwo maũndũ mao. Haha tũrauga atĩrĩrĩ, ti gakundi kanini gatheri, nĩ the extent ya country ĩno, nĩ maũndũ mathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ona twaria rĩ na twarĩrie gakundi kanini rĩ, tũtinathondeka maũndũ marĩa mothe makoretwo matathondeketwo. Wambui, ũrĩa hahana thaa ici rĩ, mũnene wa bũrũri ena responsibility nene, tondũ maũndũ marĩa matarĩ makorwo magĩcũvĩka bũrũri ũyũ, nĩwe ũhetwo responsibility ĩyo thaa ici. Na tondũ maũndũ marĩa matarĩ makorwo ma gũthikĩrĩrio kana ma kũiguo, thaa ici nĩwe ũhetwo responsibility kana wĩna responsibility ĩyo, which is nĩ nene mũno, ĩralaĩ nake. Maũndũ marĩa president angĩ matahotire gwĩka, thaa ici nĩwe ũhetwo responsibility ĩyo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ngũririkanie atĩrĩrĩ, wa Wambui, Ngai nĩ Ngai wa njiaro, na nĩ aumaga kuma njiaro ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, na ũrĩa njiaro ya andũ arĩa mathiĩte me mbere kana me thutha kana gatagatĩ mekire maũndũ tiguo njiaro ĩno ĩreka. Ona Ngai nĩ endaga kũrehe change, na rĩu ũrona change ĩyo ndĩrĩ na andũ atĩ maratongoria kana marendera. Kwĩna selfless ĩho, but at the same time gwĩkorwo na selfless ĩyo rĩ, onao acio anini no mũhaka makorwo magĩthikĩrĩria, tondũ bũrũri ũyũ ndũngĩgĩthũka nĩ ũndũ wao, na no mũhaka ũkorwo na ũhoro wa patience ya gwĩka maũndũ na gũkiranĩrĩria maũndũ magĩthondekagwo. However, thirikari no mũhaka yonekane, tondũ he kĩũria kĩroririo kĩrerwo atĩrĩrĩ, tũgwĩtĩkia atĩa atĩ maũndũ mau wauga nĩ ũgwĩka? Tondũ rĩu nĩ ũrona kwĩna kĩndũ gĩtagwo trust gĩbunjĩkĩte, na andũ magakorwo makĩigua ona twatwara maũndũ gũtirĩ ũndũ ũgwĩka. Na rĩngĩ nĩkĩo tũrona kwĩna consequent, kwĩna consecutive meeting ona after andũ magriĩte, tondũ rĩngĩ nĩ maraigua trust ndĩrĩ ho. Ndĩrĩ ho. Na kĩndũ rĩu thaa ici mũnene wa bũrũri agĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka trust ya andũ na kuga kuonekana atĩ kiugo gĩake, ũrĩa arauga, kiugo gĩake no gĩtĩkĩrĩke kana no kĩoekane. Actually, kũ build trust ĩyo nĩyo ĩgũtũma nginya akorwo nĩ agacagũrwo ũcagũrwo 2027. How ekũ build trust na andũ na ũhoro waku gũkorwo nĩ mũndũ wa kiugo gĩake, atĩ ũrĩa augire noguo egwĩ Egwĩka. egwĩka. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene, na nĩguo kũhota kũ build kĩndũ gĩtagwo Wambui structures, tondũ country ndĩngĩra ningĩ ĩtarĩ ta structures. Na nĩkĩo rĩngĩ ũrona andũ makĩandamana, warora kũndũ ta parliament, kĩrĩa magoti kũrĩa marĩ na maũndũ marĩa ma bata ma country nĩ maragirĩrĩrio kana nĩ maroretwo na njĩra nene, tondũ Tũtingĩhota tena gũthiĩ gũthũkia structure cia country, tũgũkorwo tũgĩthũkia makĩria. Na no mũhaka kwĩragwo andũ arĩa akũrũ kana arĩa me mbere marore andũ arĩa anini, nĩguo gũkorwo na onokorwo kwĩ agenda irapushwo na ipushwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo accountability. Ũngĩrora country ĩno hĩndĩ ya Moi rĩ, gũtirĩ kĩndũ, kwĩ maũndũ maingĩ matĩtĩrithĩtio mũno ta value system, ũhoro ũrĩa ta rĩu kũngĩakorirwo he bendera ciarutagwo na andũ rĩ, bendera icio ikĩrutwo kwa expectagwo mũndũ wĩ around akarũgama, rwĩmbo rwa taifa tũgekwo. Kĩndũ tũkoretwo tũtete in the last 20 years nĩ value system ya ũrĩa twagĩrĩire, na value system ĩyo nĩ ũraigua ĩratũma nginya aciari marigwo Gen Z ĩno yumĩte kũ, tondũ ndĩretigĩra ndĩiguaga, nĩ tondũ value system nĩ yakinyire handũ ĩkĩũra. Na rĩu kĩndũ mũnene wa bũrũri ena responsibility nene mũno nĩ gũcokia value system nene mũno in the country, nĩguo andũ aya matuĩke contained. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ ũrakĩigua nginya andũ makiuga kanitha rĩ, kanitha nĩ ciambire cikĩaga authority, nĩ kuonekana ta ciathire mwena wa thirikari. Na nĩkĩ ciathire mwena wa thirikari? Tondũ cionire mwena wa thirikari nĩguo rĩngĩ wĩna hinya makĩria. Rĩu mwananchi agĩtigwe wika. Rĩu mwananchi nĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwatũhinyĩrĩria mũno. Andũ arĩa inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ na responsibility ya kũ build value system tũngĩ trust na tũngĩrora na igũrũ, no gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtũima icio ciothe na mũreke tũrute wĩra, tũrutage magoti. Ĩhĩ, no mũhaka maũndũ magacĩrĩre. So what we are, ũrĩa tũrona thaa ici rĩ, nĩ ũhoro wa change nene yagĩrĩire gũkorwo in this country, na everyone, whether nĩ Gen Z kana nĩ andũ anene, no mũhaka rĩu twanjie kũmenya no mũhaka maũndũ macenjie na wĩra ũrutĩke wĩra different, especially ũkorwo country ĩno nĩ ĩgũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, even ona position ĩrĩa ĩrũgamĩire in the African context, especially sub-Saharan Africa, kũrĩa maũndũ maingĩ matakoragwo na ũthii wa na mbere. Na as much as rĩngĩ mũnene wa bũrũri nĩ arona apushĩtwo to a corner, this is the right time. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno angĩhota kũgarũrania maũndũ na arũgamie na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire. Otherwise mau maga gwĩkĩka na gwakorwo na andũ aya makoragwo makĩmuonia atĩ maũndũ no mega na maũndũ ti mega, angĩkorwo onake nĩekwagĩrĩra eke very random kana very a lot of changes within ũrĩa maũndũ mangĩ, tondũ business cannot be as usual. Both thirikari-inĩ tũtingĩenderea gwĩka maũndũ ũrĩa tũreka, no mũhaka kũgĩe na ũgarũrũku nĩguo gũkorwo kuonekane kwĩna goodwill na andũ othe nĩ mararorwo, gũtigakorwo atĩ no ka kamwena kanini kando. So this movement gũkorwo ĩtarĩ na leader nĩ wega mũno, tondũ nĩ kumaanisha ĩ selfless. Gũtirĩ na mũndũ wĩ selfish agenda, na nĩ ũrona andũ othe nginya opposition gũtirĩ handũ marĩ, ona mangĩenda kũingĩrĩra matingĩhota. Rĩu nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere, nĩ ũhoro wa take over, nĩ ũhoro wa leadership. Na haha leadership ĩrĩa ĩkwendekana ti ya kawaida, Wambui, nĩ leadership ĩgũkorwo ĩkwendekana ĩna ũgĩ mũingĩ mũno na ũrĩa ũgũtwarithia maũndũ ma ũthii wa na mbere. It's a break or it's a make or break season. Nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wa gwĩtĩkia mũndũ kana gwĩtĩkia ciugo cia mũndũ, na ũndũ ũyũ tiga gũkorwo atĩ ũrũgamire o harĩ president, nĩ tuonete nginyagia kaunti-inĩ a Kenya nĩ ta magĩte mwĩhoko na atongoria arĩa mathurire. Nĩ tuonete ambunge rĩu ona nĩ maretigĩra gũkorwo makĩyumĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa makĩhĩtũkirie ndereti ya watho wa kĩgĩna, na nĩ tuonete ona atongoria rĩu nĩ magĩte kĩndũ tũgwĩta nĩ magĩte roho ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ mbere ya mũingĩ na maranĩrie, nĩ tondũ na mũingĩ rĩ ndũngĩmahe kanya kau. Hihi nĩ gũgakinya hĩndĩ ambunge aya kana atongoria aya mahote gũcokia mwĩhoko ũrĩa akenya marĩ naguo? Nĩ gũgũkorwo na ũcenjia mũnene mũno, tondũ ũngĩrora okorwo nĩ counties kana ũrĩa county cihana, kĩndũ kĩnene mũno gĩkoretwo gĩgĩcangĩra how counties are running right now nĩ ũhoro wa constitution. Na ũngĩririkana rĩ, thikũ I think a few months ago rĩ, nĩ kwĩrĩtwo nĩ kwĩna committee ĩno ĩcetetwo ya ũhoro wa gũcenjia katiba, na maũndũ maingĩ magakorwo merĩtwo nĩ megũcenjio, na gũgakorwo gũgĩbuatĩrĩrwo ũhoro ũrĩa ũgũcenjia katiba nĩguo we see how maũndũ mekũhota kũrun. But that ũhoro ũcio ndũkoretwo ũgĩkĩka. Ona warora chairman wa committee ĩyo rĩ, ũkarora ũkona rĩngĩ ta atarĩ na very na commitment icio nyingĩ cia gũkorwo atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gũcenjio katiba nĩ megũcenjia. Ũngĩrora ũhoro wa devolution na maũndũ marĩa matwarirwo thĩinĩ wa county, One of the thing, na maũndũ marĩa ma tuge ona ũhoro wa ũrabatikana nĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ ũrĩa watwarirwo counties. Maũndũ maingĩ, thĩna mũingĩ mũno wokire through the implementation ya constitution, na maũndũ mau mangĩaga gũcenjio, mwananchi wa kawaida araigua atigirwe wika, tondũ maũndũ through the constitution maikĩirio andũ counties. Nao counties rĩ, they don't, magakorwo makĩonekana ta they don't care. And especially the biggest bit ĩkoretwo ĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ kana mathibitarĩ. Magakorwo maneirwo andũ ma, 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 m- na, na especially in counties, ũhoro wa ũrigiti rĩ, actually wĩtagwo ũrigiti, ũhoro wa ũrigiti nĩ ũhoro mũnene mũno, tondũ kũu nĩkuo andũ helpless makoragwo magĩthiĩ. Na to ũhoro wa ũrigiti wĩ wika, nĩ maũndũ maingĩ mapushirwo tu kĩrĩa na county government ĩkonekana ta ĩtarĩ na committed. Thaa ici ngũthomaga ndona a few counties, ta tuge Makueni, nĩ maugĩte finance bill yao nao nĩ maikio nja. Tuonete county cigana ciũkĩte kuga atĩrĩrĩ, okorwo national government nĩ irekirie nja, ona ithuĩ twĩ ta county nĩ twaikia finance bill citũ nja. Nĩ aigana wonete mekĩte ũguo? Ũrĩa kũhanĩte thaa ici rĩ, kila mũndũ nĩ akire. Nĩakirĩte. Counties makirĩte ũguo. Rĩrĩa tuonaga county ĩkĩaria mũno rĩ, nĩ rĩrĩa mbeca ciao matanetwo nĩ county, nĩ national government, kana kĩrĩa ciao mbeca ciao citatũmĩtwo nĩ county government, kũmaanisha matirarĩha mĩcara na matirahota kũ meet budget yao. No at a point where Kenyans are very vocal, andũ acio leaders matironekana handũ, na which is very unfortunate. Nĩ tũngĩonete rĩngĩ issues kana kĩndũ, COG kana andũ acio a COG mokĩte makauga statement, makauga ona ithuĩ nĩ tũgwĩka no metereire national government ĩkorwo ĩika, no maũndũ mao mathiĩ na mbere kawaida. And that is where the disconnect ya leadership ĩrĩ. Na what is going to happen when in the next re-election even, tondũ onokorwo nĩ economy cia county no cirathiĩ na mbere, na nĩtũrona maũndũ, ona tuge for example rĩ, tuge ũrĩri ũyũ, tondũ nĩtũrona wona Mombatha, tũkawona Naikuru, tũkawona Gĩthumo, atĩ na andũ magacutwo in all those places rĩ, nĩ andũ aigana ma a counties tuonete, kana nĩ leaders aigana a counties tuonete magĩũka makĩyumĩria magĩ condemn maũndũ mau? Ũkona mwananchi atigirwo ewi E wika. E wika. Na rĩu rĩ, o ũrĩa tuge matikakorwo na hinya mũnene wa gũka kwĩyumĩria kuga maũndũ marĩa mahotete, especially at this time that is so crucial, okorwo nĩ matiganĩirie andũ arĩa mamathurire. Nĩ kwagĩrĩire thaa ici makorwo na mangĩaga kwĩyumĩria, nĩ kĩndũ kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, wa boy, forever keep your peace. Nĩwanyita ũinũke o kahora, ũkahurũke, tondũ ndũngĩhotana na responsibility ĩrĩa ĩ mbere ya this country right now. Right now leaders need to, no mũhaka meyumĩrie na njĩra nene mũno, moke monanie they are protecting this economy, they are protecting generations. Yeah, na thaa ici it's I can just say that leadership is not going to be the same. Nĩ gũcenjia, maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia, na mũndũ ũtekwĩyumĩria onekane ena andũ arĩa mamũcagũrire, nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tũrĩ hau thĩinĩ wa kaunti rĩ, nĩ tuonete kũrĩ kaunti, o kaunti nĩ ĩrarekagĩrĩria budget yao ĩrĩa magũkorwo makĩhũthĩra mwaka ũyũ, na nĩ tuonete kaunti imwe ikĩrekereria ũrĩa irarogotire mbeca mwaka mũhĩtũku. Na ahũri biacara aya tũraria nao rĩ, othe marĩ kaunti-inĩ na othe nĩ marakaya mũno kuma mwaka mũhĩtũku. Ti hĩndĩ tũtingiuga nĩ hĩndĩ mambia gũkaya nĩ tondũ wa budget ĩno ĩrarĩ, kana nĩ tondũ wa mendekithia maya mararĩ ho ma kĩgĩna. Thirikari cia kaunti nĩ makinya marĩkũ ibatiĩ gũkorwo ikĩoya, tondũ nĩ tũĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, ahũri biacara rĩ, harĩ magoti marĩa marabatara kuoywo thĩinĩ wa kaunti, ũhoro-inĩ wĩgiĩ license na kĩ na kĩ, na nĩ tũiguire onjoria makiuga ona marũa marĩa mararĩhio marahoya tu ona mĩrũrũngano ĩno ĩthire, nĩgetha mahote gwetha kĩrĩa kĩnini mekuona, mambe mahote kũrĩha thirikari cia kaunti. Ĩbatiĩ gwĩka atĩa gũteithĩrĩria ahũri biacara aya na kũmahũra njeki, nĩgetha mahote ona gũkorwo makĩona biacara ĩno rĩ, ona ĩkĩgunaga thirikari ya kaunti rĩrĩa moya magoti rĩ, onake nĩ agunĩka oho? One of the things, tuge atĩrĩrĩ, tarĩ tuge ũhoro wa biacara, tuge ũraruta biacara ũkauma Mombasa ũgathiĩ all the way tuge nginya Busia. Busia. Okorwo o county njiguaga no mũhaka mũndũ arĩhe he cess mbeca iria ũrĩhaga. Ũrĩhe I think ũrĩhe cess kana maũndũ ta mau ma counties. No thaa ici rĩ, I think ũrĩa ingĩkwĩra wa mbũi rĩ, kwĩ ũmwe wao wĩyumĩrĩtie akauga ithuĩ Twĩ ta county na nĩ twaamua in support ya mwananchi nĩ ũndũ wa bill ĩrĩa ĩ mbere itũ atĩ nĩ tũgũtinia kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, kana nĩ tũkwĩra national government ndĩgatũteithie hana nĩguo tũkorwo twĩ hamwe. What kĩrĩa tũrona nĩ lack of kĩndũ kĩretwo responsibility kana andũ kwĩhitha, tondũ nĩ ũrehitha. The reason andũ mehithaga nĩ tondũ ndũrenda kũrekereria kĩrĩa ũĩ nĩ ũkuona. Na leadership nĩ about kũrekereria, toguo president ararekereria, arauga finance bill ĩyo ĩcoke, twambe twenderee ũrĩa kũhana. Thaa ici nĩguo andũ magĩrĩire kwĩrutanĩria na gũcoka na kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya no tũcenjie na no tũrũgamie. And it's not as much as no mũhaka county yenderee kũlan rĩ, as much as about nĩ mbeca rĩ, no tũhote gũcenjia maũndũ na gũteithĩrĩria mwananchi by abolishing ABCD. The other two things, kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩ affected actually both national government na counties rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo wage bill, tondũ o thirikari rĩrĩa yoka ĩroka na andũ ake, o rĩrĩa ĩroka ĩgoka na andũ ake, na from for the last 20 years or more, o andũ, o mũndũ nĩ aroka na andũ ake, o mũndũ nĩ aroka na andũ ake, o mũndũ nĩ aroka na andũ ake, na tũtirĩ tuona goodwill ya cost reduction. Government ĩro no mũhaka ĩkoya maũndũ andũ acio yoire na ĩkĩmaihũria na mbeca, meaning expenditure citihutagio. Ona rĩrĩa government yaugaga travel aga kĩ na kĩ na kĩ, tũtirĩ tuona na how much budget ireducaga na mbeca Na mbeca cigana. cigana, Yeah. Tuone what percentage of the budget ici cost reduction ironekana. Hau hatikoragwo na goodwill, na harĩa hatarĩ na goodwill rĩ, hatirĩ na transparency, tondũ ndĩngĩenda ĩmenye wahota gũkorwo atĩ ũraruta ciringi 30 kuma kwĩ million, which has no ndĩrĩ na effect, any effect. Rĩu tũtionete nginya county government magĩka maũndũ ta mau, na from a leadership perspective magatũgũithia kana makagũithia bũrũri ũyũ ihinda ta rĩrĩ, yeah. Nĩ tuonire kaunti ta ya Murang'a, kaunti ya karĩ kaunti cigana ũna cianĩrĩire itiongereire magoti na itinakorwo kana nĩ ciahota kũrogota mbeca nyingĩ makĩria, na imwe ikanĩrĩra maita merĩ ma mbeca iria cioyagwo na hau kabere. Hii nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thirikari ici cia kaunti ingĩthondeka itekũhatĩrĩria mũhũri wa biacara kana mũikari wa kaunti ĩyo, nĩgetha gũteithĩrĩria kuongerera mbeca ici cia kaunti hatarĩ mũndũ ũrahatĩrĩrio? One of the thing menyete counties mahotete gwĩka nĩ ũhoro wa efficiency cia systems ciao, especially ũhoro wa revenue collection, kĩndũ gĩtarĩ kuo tene, na especially incorporation ya ICT na a lot of ICT, tuge ũguo, nĩ mahotithĩtie na gũkorwo mbeca ici tirogocatagwo cash ta rĩrĩa ciarogotagwo tene. Thaa ici tũkona nĩ mahotete kũ maintain that na gũkorwo efficient in their operation, koguo that we can give to them. However, ndiramaanisha atĩ nĩ kũrogota mararogo mbeca icio, nĩ gũthiĩ ciathiaga rĩngĩ mĩhuko-inĩ ya andũ, just that thaa ici nĩ cirahota kuonekana ũrĩa iraingĩra na ũrĩa iroka on board. Tuge ũhoro ũngĩ, ũhoro wa rĩngĩ wa counties, tũngiuga nĩ especially when it comes to their leadership, rĩngĩ kũmenya wega ũrĩa thirikari ciao iraran, ũhoro ũcio nĩ ũmateithĩtie mũno kũrun biacara ciao efficiently. But harĩa ndĩ ndĩraigua ta mangĩka more, cause it's not ti about mbeca iria nyingĩ mũrarogota. Gaps cia county ciĩkũ, mathĩna marĩa makoragwo na andũ anyu mekũ, tondũ no tũkorwo no public, ũrĩa public sector ĩranaga nĩ atĩrĩrĩ, kana government ĩranaga rĩ, ti mbeca iria ũkũhota gwĩka nyingĩ, no nĩ kĩndũ gĩtagwo impact. Impact nĩ andũ arĩa ũrahota gũkinyĩrĩra kwa wĩingĩ, ũteithio wao ũgateithĩka nĩ ũndũ wa, ti about mbeca iria mararogota. Ona mangĩkorwo mararogota mbeca nyingĩ na gũtirĩ impact, kana andũ a county ĩyo no marahinyĩrĩrĩka maũndũ-inĩ maingĩ, ona county ĩyo ĩngĩrogota mbeca cigana nĩ ĩbĩrĩte. Nĩ impact ũrĩa andũ ao marahota kũrũgama, makahota kuonjorithia, makahota kũ meet maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ marenda gwĩka. No kũngĩkorwo na impact ĩyo ndĩrĩ ho, tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari kĩmbeca. Aca, nĩ impact, impact ya growth. Impact ya ũthii wa na mbere, impact ya andũ kũgĩa na mawĩra, maũndũ marĩa mararehe ũthii wa na mbere, but ti mbeca. Ti mbeca. Mwĩroreri wa Inoro TV, ririkana tũrĩ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gũkĩrĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ kana Gen Z arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũgakĩona kũndũ ta Waiyaki wĩ gũkũ Nairobi, arũrũngani ona marĩte mahiga barabara-inĩ na makageria o makigeria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa marĩ onao makĩrĩ cemba, gũgĩtigĩrĩra atĩ ona makĩrũrũnganaga thayũ nĩ wagacĩrithio. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira, tuone nakuo kũu kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ magĩikaire atĩa. Wachira, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku. Ngatho muno ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na haha ndũgamĩte nĩ bara yũĩkaine ta Keno Hospital, na haha kiumia kĩmwe gĩthiru wa kerĩ wa kiumia gĩthiru hatiahĩtũkĩkaga na biacara ciarĩ hinge kumana na borithi makĩgeria kwenyerania na arĩa marũrũnganaga ona gũikio tear gas mĩena ĩno. No ngwenda kũnyitanĩra na aikari manjĩre hihi mũthenya wa ũmũthĩ, kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inoro TV tabarĩra ya uge waku, mũthenya wa ũmũthĩ rĩera rĩa biacara gũkũ Keno rĩhana atĩa, na hihi nĩkĩ wĩkaga gũkũ wanjĩtie na marĩtwa maku? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mary na ndutaga wĩra wa kwendia irio gũkũ Keno, na rĩera rĩa biacara gũkũ rĩtikoretwo rĩ rĩega. Tũkoretwo tũkĩruga irio na tũgakorwo nginya tũtirona andũ a kwenderia nĩ tondũ wa ũrĩa gũkoretwo gwĩ kũũru bũrũri-inĩ. Nĩ mĩthenya ĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano ta kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku, hihi no ũtũcorere mbica ya ũrĩa kwahanaga biacara yaku? Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kwega, ona nĩguo gwathũkĩte mũno nĩ tondũ andũ arĩa twendagĩria irio rĩ nĩ maiguaga guoya kumĩra na nĩ maremirwo nginya nĩ kũhingũra mawĩra mao, ũguo tũtiahotire kũmenderia irio na njĩra njega. Njĩtĩkĩrie ningĩ tũigue kuma kwĩ mũhũri biacara kana mũndũ ũkoragwo biacara-inĩ ya ũthaka. Kuhĩrĩria haha nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku, no twĩre hihi rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa gũkũ? Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Caroline wa Moni wa Wandia, na rĩera rĩa biacara ndĩ mũbiacara, ndutaga wĩra wa njuĩrĩ, ndũkoretwo wĩ mwega kwanja rĩrĩa kũrĩ na maandamano tondũ nĩ tũhingaga mawĩra maitũ. Number one, nĩ twĩtigĩraga kũ risk tondũ andũ no maingĩre magũthũkĩrie indo ciaku na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka kumania na hau. Yeah. Na hihi mũthenya ta ũmũthĩ gũkinyirie rĩu kũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Kwa ihinda rĩrĩ bado ti kwega tondũ tũrarĩ na wasiwasi tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ nĩwona mũndũ arĩ ona guoya nginya kũhingũra biacara, so nĩ twĩtigĩrire tũikarĩte o nja tũhingĩte mĩrango itũ tondũ tũtiramenya ũrĩa gũgũikara kũhana. Yeah. Nĩ ngatho. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria rĩtana rĩaku kũrĩ aya mararũrũngana na hihi ona thirikari? Okay, rĩtana rĩakwa rĩ arĩa mararũrũngana rĩ kana o andũ othe rĩ, mũndũ othe nĩ ena right ya kwĩrutũrũra auge mawoni make, so arĩa mararũrũngana rĩ reke matũteithĩrĩrie nĩgetha tuone kĩhoto gitũ. Ningĩ nani ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga kũrĩ thirikari rĩ, reke matũthondekere kwenda ya andũ aya nini maũndũ macio marerwo ta ma sanitary towels, okorwo nĩ maũndũ ma NHIF wa cira tũrĩhaga o mũico wa mweri nĩ tũrĩhaga ta twĩna ciana, no wathiĩ thibitarĩ ũkerwo rĩrĩa wakoma thibitarĩ noguo ũngĩrĩhĩrwo. Ngoria atĩrĩrĩ, andũ aya twĩragwo a thirikari nĩo mararĩhĩrwo outpatient rĩ, kaĩ ithuĩ tũtarĩhaga tax? Koguo ithuĩ no tũrie atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twathiĩ thibitarĩ tũkĩinũka onokorwo wathondekwo mũthenya ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ NHIF tondũ nĩ ũrutaga. Kĩndũ kĩngĩ, matharaita ma andũ aya nini ndiraigua mũndũ ũragweta ona hanini. Mĩrimũ nĩ tũrerwo okorwo nĩ ta HIV nĩ yambatĩte mũno. Tene ũngĩathire nginya cioro-inĩ cia kanjũ wathiaga ũgakora matharaita ma buri, ũngĩathire nginya thibitarĩ-inĩ wathiaga ũgakora matharaita ma buri. Icio ndiraigua mũndũ ũragweta ona hanini. Thaa ici gũtirĩ, no mĩrimũ nĩ ĩrerwo nĩ ĩrambata. Hau ũguo naho haroro tũkĩrora sanitary towels, tũkĩrora NHIF, tũkĩrora mawĩra ma andũ aya nini, tũkĩrora pampers cia ciana. Thaa ici rĩ marenda tũcokerere nabi na maĩ nĩguo mena thĩna, so tafadhali nĩ marorwo mũno na nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Nĩ ngatho. Na no mamwe ma mawoni ma ahũri biacara gũkũ taũni-inĩ ya Keno. Na o gũgũcorera mbica ya naihenya nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũroneka mĩriũngo ya ngari cia maabitha a borithi thĩinĩ wa barabara cia gũkũ taũni-inĩ ya Keno, hihi arĩo njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩgacĩrithia thayũ kũngĩkorwo nĩ gũkumĩra mĩrũrũngano. Ĩndĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na maya mothe ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Keno handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV tabarĩra ya uge waku. Ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira Joseph ũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, na tũgakĩhoka no tũrĩcoka kũrĩ we ũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka mwena ũcio. Ririkana andĩki aitũ a mohoro taũni-inĩ ya Nairobi, tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui, tũrĩ na Wawerũ wa Nyambura, Gĩtonga wa Wambui, othe marĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũmenyithia, o hamwe na Ikua wa Mbuci, othe makĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka taũni-inĩ ya Nairobi. Ririkana no tũgũthiĩ na mbere na gwethana nao nĩgetha magĩtũmenyithie icigo-inĩ iria makĩrĩ cihana atĩa, na gwĩtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ icigo-inĩ imwe cia taũni ya Nairobi ironeka irĩ na ũhoreru na gwĩtuĩka biacara itiragĩthiĩ na mbere, no kũrĩ na icigo imwe iria igacĩrithĩtio ũgitĩri makĩria, kuona arũrũngani nĩ megũkĩgeragia kũingĩra kuo. Tũgakĩona maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithio, no tũgakĩona atĩ kũndũ ta barabara ya Waiyaki gũtirĩ na mĩhang'o oro yothe ya ũkuui ĩratwarithio na mbere, nĩ tondũ arũrũngani nĩ marĩkĩtie kũhinga barabara kana barabara ĩyo, na gwĩtuĩka maabitha a borithi makĩrĩ mwena ũcio. Tũgakĩona no nao no maragĩthiĩ na mbere na gwĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Mbica ta ĩyo noyo ĩkĩrĩ kũrĩa taũni-inĩ nene ya Naikuru, kũrĩa onakuo arũrũngani magũkĩrokete, ona gwĩtuĩka onakuo maabitha a borithi makĩrĩ o cemba gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri, ona mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa arũrũngani maraugĩte ĩgũkorwo ĩrĩ ya thayũ ĩgĩgĩthiaga na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth, mbere ya tũcokete kũrĩ mwena ũrĩa wa mũcoki, harĩ kĩũria ingĩenda gũkũria, na nĩ kĩũria gĩkumĩte kũrĩ ageni a mũcoki igũrũ rĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩgitĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũiguire makiuga atĩ mateta mao manene nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩtie onjoria arĩa mauma mabũrũri ma nanja, arĩa nĩ raia mabũrũri ma nanja, gũkorwo makĩrehe indo iria o ene mara mendagia. Hihi rĩ, thirikari ĩrĩ na itemi rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagitĩra onjoria aya? Thank you, Wambui. Hau no njuge nĩ handũ hangĩkorwo he very sad, nĩ tondũ government yagĩrĩire gũ protect andũ ake, and no gũkũ nĩ tuonekanaga rĩmwe ta tũrahĩmbĩria ageni mũno, and itoĩ kana nĩ an African culture kĩndũ, tondũ ona rĩrĩa twagĩkoragwo rĩngĩ twakoraga icagi-inĩ rĩ, tuonaga ageni indo iria njega, tuge ona indo cia ikombe cia cai kana thani, ageni nĩo mokaga makarĩra indo iria njega. And I think nĩ culture twagĩrĩire gũcenjia na kũ embrace ũhoro wa kwendana na kuonekanaga ta tũ tondũ culture itũ ĩtetĩkananĩtie wendo one to another kana wendo ũcio mwega, na tũgakorwo tũkĩ embrace ageni mũno. And I look at it sometimes ta ĩthiĩte nginya colonial, yeah, during the colonial times, ĩgathiĩ nginya rĩrĩa twacolonizirwo, tukiona ta andũ a nanja tarĩ ega gũtũkĩra, na rĩngĩ tũkĩoeka kĩndũ gĩtagwo inferiority complex. However, twarora thirikari cia nanja, for example, ona no ngũhe rĩngĩ example ya government tuge ya United States, ũrĩa wĩiguaga maigua mũndũ wao ehana, mekaga everything possible kũmarora kũrĩa na know what's going on nago, onokorwo nĩ mũndũ ũmwe. Warora government, for example, nĩ ndoraga government tuge cia nyingĩ ona ingĩ tũsurroundĩte rĩ, ũhoro wa kũruta biacara wĩragwo we wĩ foreigner ũtangĩnyitanĩra na mũndũ wa gũkũ ndũkũhota kũruta biacara. Na kĩu nĩkĩo tũtarĩ twahota gũteithia andũ aitũ na gwĩteithia ithuĩ enyewe. And it is even made worse na ũhoro wa change of government from one government to another, na tũka allow foreigners maka infiltrate, magoka mageka maũndũ mao at the expense ya aruti a wĩra kana akenya arĩa marenderea kũruta biacara ciao. Ũrĩa mekugĩte mwena ũrĩa ũngĩ, nĩma nĩ hagĩrĩire kũrorwo wega na gũkorwo ona gũpaswo kaũndũ kangĩhota foreigners makũhota kũruta wĩra wega with mawakiricanĩte na Kenyans, nĩguo gũkorwo na transparency. No also gũtikonekane ta foreigner aya maroka kũruta wĩra ma sponsoretwo nĩ andũ behind them, nĩ wanyita? Ĩ makorwo rĩngĩ maronekana ta rĩngĩ tarĩ andũ mara Mararutĩra andũ angĩ wĩra, gũkorwo na transparency ũhoro wa ũruti wa biacara. Na what I can tell you, Wambui, market ĩno ya Kenya nĩ njiganu, na tondũ Mercy mwena ũrĩa ũngĩ kuga he nduka ĩno yahingũrirwo kĩrĩa rĩ, but market ya Kenyans ya ũhoro wa kũruta biacara nĩ njiganu ya kũigana kila mũndũ, no ũhoro ũcio nĩ wonekane, because the problem nĩ it is not seen, gũtironekana ta kwĩna ũtheri. No thaa ici nĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtikĩgĩa na ũtheri, gũkorwo kwanjia no kũgĩa na ũtheri, na ũtheri ũngĩanjia o thaa ici. Thaa ici twĩ at that point of change, nĩ gũkorwo na ũtheri in terms ũrĩa biacara ĩraruta, ũhoro wa ma licenses, nĩ gũkorwo na straightforward, nĩ gũkorwo handũ andũ othe mangĩhota gũkorwo na kuona harĩa mangĩhota kũruta ũteithio wao kana gũkorwo na ũraithi wa kũruta biacara. Gũtigakorwo atĩ nĩ ta kaũndũ karasecure andũ fulani makorwo nĩ marahota cooperate in a certain sector. Reke gũkorwo na ũtheri, reke gũkorwo ũhoro wa kũnyihio ona tuge marĩhi marĩa makoragwo makĩrutwo maguta-inĩ kana ona thitima-inĩ, nĩguo gũ support small industry, tondũ tene nĩ twaragĩrĩria mũno ũhoro wa industrialization. Thaa ici ũngĩrora, industrialization nĩ kĩndũ gĩtekĩrĩirwo maanani mũno, na ona andũ mangĩhota gwĩka atĩrĩ, matingĩhota. Ngwĩciragia ũguo ngĩũka, rĩrĩa ngũkaga haha ndeciria ũhoro wa kĩrĩa wa nyamũ ici iraikio ciretwo ndogo ici cia kĩrĩa. Citagwo ndogo cia kũruta maithori. Maithori. Ndogo icio hihi Wambui cithondekagĩrwo kũ? Kwĩ anake gũkũ kana andũ a mbeũ ĩno njĩthĩ mangĩhota gũthondeka, nĩguo ona cancer ici tũraigua nĩ ciragũtha mũndũ ikoraga kana ika inja kana ikaraga mũthigari ikaruta moko rĩ, no gũkorwo kwĩna innovation ingĩhota gwĩkwo, tuge maandamano ma Kenya gũkorwo kũrekwo ndogo ta ici irathondekerwo gũkũ nĩguo ikahota gũ favor market ya Kenya. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekana. Why the youth in this country gũtirĩ knowledge matayo na gũtirĩ possibility matangĩkinya mangĩheo support ĩrĩa magĩrĩire? Reke twanjie gũcokia, njiguaga Gĩkũyũ kiuga ngemi ciumaga na mũciĩ kana wega umaga na mũciĩ. Wega umaga na mũciĩ, na no mũhaka tũkorwo na good deal ya gũcokia wega ũcio. Na mũciĩ. Tũtangĩhota gwĩka ũguo, tũrĩroranaga, Wambũ, tũrĩikaraga haha, Wambũi, tũkarorana ta twĩ thũ ona rĩrĩa tũtarĩ thũ. Yeah, guo wega no mũhaka ũcoke na mũciĩ. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ mũtaaramu wa ũtonga Ruth Kinyanjui. Na tũgĩthiĩ na mbere, mbere ya gũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki, harĩ andũ maratũma ndũmĩrĩri na maragĩkorwo magĩkĩhinyĩrĩria aciari kũgeria mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao kana ciana cia thĩ wa mĩaka 18 itinakorwo igĩkĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ĩno, makiuga atĩ kũrĩ na ciana irĩ barabara mĩena ĩtiganĩte kana taũni-inĩ itiganĩte na marathiĩ na mbere na gũkiuma na thutha na arũrũngani, na koguo magakiuga nĩ wega aciari mamenyerere ciana ciao na nĩgetha tũtigakĩone hathara oro yothe ĩrakĩhutia mwana ũrĩ thĩ wa mĩaka 18 no tabatiĩ gũkorwo arĩ barabara agĩthiũrũrũka, makĩria mũno taũni-inĩ iria ikĩgũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ĩno na iria gũkĩrĩ na nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki, tũigue nakuo mekuga atĩa. Thengiũ mũno, Wambui. Na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ twĩhandĩte tũkĩrũmagĩrĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, nĩ taũni ya Naikuru kana mũciĩ wa Naikuru, maabitha kana mbũtũ cia ũgitĩri igĩthagathaga ũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri. Harĩ kaũndũ tũraikara tũgĩkũririkanagia atĩ igoti inene thikũ cigana ũna hĩtũku nĩ rĩrarũgamirie kana rĩragiririe maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Nĩ thutha wa mũteti ũgwĩtwo Saitabao Ole Kanchori gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ inene na kuga maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru, na igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania Mũgũre Thandĩ, igoti inene nĩrĩo High Court, rĩkĩrutĩra mbũtũ cia ũgitĩri watho atĩ matigakorwo makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kana maĩ marĩa makoretwo makĩhũra andũ namo magũtũma andũ methũe. Na gũkinya rĩu tũtikĩonete ũhũthĩri wa maĩ macio, ona gũtuĩka ndogo ya gũita maithori kana tear gas nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka. No ningĩ ona kũhana oro ũguo, ririkana watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie maabitha acio a borithi gũkorwo makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori kana nginya mĩcinga yao mangĩona mĩtũrĩre yao kana ya mũingĩ ũngĩ ũrĩ ũgwati-inĩ. Koguo ningĩ mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima Ciũria iria tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩyũria tũrĩ ta bũrũri, kana kũrĩ mawatho maunĩtwo na kana mawatho marĩa mothe maheanĩtwo nĩ igoti nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ririkana ũhoro wĩgiĩ kũrũrũngana, gũcemania, gũtemania mateta marĩa andũ mangĩkorwo namo wabici-inĩ oro ciothe cia thirikari. Ũhoro ũcio ũrĩ gatiba-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 37, article 37 nĩyo ĩtĩkĩrĩtie andũ gũkorwo makĩrũrũngana mangĩkorwo na makaya oro mothe. Ũhoro ũyũ wothe umĩte harĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 1, article 1. Gĩcunjĩ kĩu kĩmwe kiugĩte mahinya mothe marĩ na raia kana marĩ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩrĩa honge itiganĩte cia mũno makĩria andũ arĩa mathurĩtwo, marĩ a mbunge, maseneta, ma MCA, mahinya marĩa makoragwo makĩhũthĩra kana matua marĩa makoragwo magĩtua nĩ mahinya marĩa magaĩirwo nĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra gũkorwo magĩthurwo kana rĩrĩa rĩothe ithurano ciatabanio. Kĩrĩa mũingĩ wĩkaga nĩ kũgaĩra andũ arĩa mathurwo thĩinĩ wa ithurano icio mahinya nĩgetha mathiĩ mamarũgamĩrĩre kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, nĩgetha rĩrĩa mendekithia mawatho wa kĩgĩna kana finance bill yatamanio kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, kĩrĩa mũmbunge agĩrĩire gwĩka tondũ mahinya marĩa arĩ namo ahetwo nĩ arĩa mamũthurire gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge nĩ gũcoka kũrĩ mũingĩ ũcio akaũria mendekithia mawatho wa kĩgĩna nĩ mararehirwo kũrĩa mbunge, mũrenda njikie kura na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũndũ acio nĩo mamũhete wĩra ũcio, nĩo mamwandĩkĩte wĩra na nĩo mamũgaĩire mahinya mao amarũgamĩrĩre kũrĩa mbunge, tondũ tũtingĩkĩiganĩra cikaro-inĩ cia mbunge tũrĩ ithuothe ta bũrũri. Na kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa ambunge aya na arĩa marĩ iturwa-inĩ marerwo nĩ arĩa mamagaĩire mahinya mao nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte. Ĩno no ĩmwe ya hathara ĩrĩa ĩthiaga na mbere na kuoneka rĩrĩa rĩothe kwĩna mĩrũrũngano. Na andũ ethĩ mwena ũmwe makoretwo makiuga maratabania mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ na njĩra ya thayũ, gũtarĩ indo ciothe megũthũkangia. Gũgĩtuĩka amwe a arĩa makoretwo makĩiya matuka na gũthũkangia indo, gũcina ngari. Kwa mũhiano, ũyũ nĩ mũndũ ũkũigĩte ngari mũkĩra-inĩ wa barabara, na rĩu egũcoka haha akore ngari yake ĩgĩtoga. Tũgũkĩhoka nĩ egwĩkĩrĩire ngari ĩno insurance, ati insurance oro yothe nĩ comprehensive insurance, okorwo okorwo tiyo auma nayo, na nĩ harĩ gacunjĩ kangĩ ningĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩongerera karĩa kagitĩire ngari ĩyo kumana na mĩrũrũngano. Angĩkorwo ndarĩ na gacunjĩ kau, ũyũ nĩ nduka egũcoka. Ona kũrĩ na rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa ũhotomu wa kĩmũhuko. Mwena ũyũ wa studio ningĩ tũgĩgĩthiaga na mbere na mũgeni ũrĩa twĩ nake nĩ mwonjoria oĩkaine ta Mercy Njeri, hau kabere tuma na Njoroge wa Werũ. Nĩ mũthomithania kana akoragwo agĩtabania kĩrĩa gĩtagwo advocacy, agĩthomithia andũ igũrũ rĩa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na mũno makĩria ũthondeki wa ũharĩria wa bajeti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nĩ akorwo tuma nake kuma mathaa ma rũcinĩ no rĩrĩa cihanda thaa 8 harĩ mĩhang'o ĩngĩ auma nayo. Koguo tũgũthiĩ na mbere na Mercy Njeri nĩ mwonjoria, na ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ningĩ wa Mboi ena mũtaaramu wake mwena ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy, mũtaaramu witũ mwena ũrĩa ũngĩ Ruth nĩ ahutie ũhoro wĩgiĩ manufacturing kana ũthondeki wa iganda. Ndaririkana hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta, nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na itugĩ iria inya, 4 pillars. Na ũmwe wa itugĩ icio warĩ ũhoro wĩgiĩ iganda, tondũ thirikari yatanyĩte gũkorwo ĩkĩrehe iganda gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ningĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra. No tũngĩcoka na thutha mĩaka-inĩ ya 70, nĩ kwarĩ na iganda ciarĩ kuo ciarĩ ngumo hĩndĩ ĩyo ya tene, ciandĩkaga andũ, iria ciahanire ta ciaikũrũka kana ta ciathira. Nĩkĩ thirikari ĩgĩka nĩgetha ĩrurumũre imwe cia iganda iria ciarĩ kuo, iria ciandĩkaga andũ mawĩra na gĩkĩro kĩnene, iria ciahanire ta ciahotoma? Nĩguo nĩ kwarĩ na iganda ciarĩ igweta, nĩ twarĩ na ceramic manufacturers matitũraga. No nĩgetha tũtikorwo nĩ benefits cia industrialization, thirikari yagĩrĩire kũheana incentives o ta ũrĩa mũtaramu ekugĩte, nĩgetha mũndũ ũyũ ũrenda kwambĩrĩria kaganda gake. Ta rĩu he mũthuri witũ wa gwitũ kũu wonjoria-inĩ, ũrarĩ na factory ya mĩberethi. Ambĩrĩirie o kahora kahora, na ambĩrĩirie na kũrehe indo kĩrĩa finished products. Agĩcoka akĩhingũra factory ya mĩberethi kũrĩa tũrathiaga kũgũra mĩberethi. Rĩu tũraria nawe nĩ arahingĩte, na ahingire na njĩra ya gũthengia kũrĩa kĩarĩ, agĩtware Thika Road, kũrĩa arakaga godown. Circumstances iria iraraicire advisor nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa economy, arerwo ambe atige gũcokia kĩganda kĩu. Kĩganda kĩu kĩandĩkĩte andũ, na rĩu andũ acio ndekũmandĩka. Ahingirwo Arĩa rĩ? Kĩahingĩtwo? Kĩahingirwo last year, kĩndũ mweri-inĩ wa 6. Na gĩkĩamba kũhingwo, ndakwĩra kĩarutagwo kũrĩa kĩarĩ, gĩrehwo Thika Road, kũrĩa akaga warehouses, nĩgetha ahote gũthamĩria agĩtheremie makĩria. No rĩrĩa kũracokire kũragĩa na ũhoro wa raw material, kĩrehe ndora ĩrĩa o kũu igũrũ, ũgĩcoka gũthondeka mati indo ciaku, mũra compete na mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na quality. Aramba kũ hold back, aramba aratigana na kĩ, na factory. Right now tũraria nawe, macini ciake nĩ arendia, ndarenda ũhoro ũcio. Cia gũthondeka mĩberethi ĩno? Ĩĩ. Kwĩna angĩ marahũkĩte na makambĩrĩria gũthondeka, no ũraigua magĩ complain, makauga they are not matirahota kuona kanyamũ kangĩtũma maigue nĩ mekwenda gwĩka atĩa, gũtwarithia ũndũ ũcio na mbere. Korwo thirikari no yũke zero rate the raw material, zero rated where VAT is concerned, reke material yũke ĩ zero rated, andũ aya marehe raw material mathondeke indo, ona kaba mũcharge VAT on the finished product. Zero rate machineries that are being brought into the country for manufacturing. Nĩwona, okorwo nĩ warehouse iria rĩ mũraka nĩgetha mũthiĩ mũtware factory cianyu kuo rĩ, ũrĩa cirĩhagio income tax, tondũ warehouses nĩ irĩhagio income tax ta manyũmba ma gũkomborithia, nĩ ũndũ nĩ kwagĩire na andũ maraka warehouses meke atĩa? Makomborithie. Can you allow the, no wĩtĩkĩrie mũndũ ũyũ ũraka warehouse ahingũre factory, warehouse ĩno yakwo ĩtarĩ na magoti ĩrarĩhio, arehe macini ciake atarĩ na magoti, ambĩrĩrie gũthondeka, andĩke ciana citũ, tondũ ciana ici itingĩiganĩra, ministries nĩ nyingĩ mũno, nĩ twagĩire ciana biũ, na ciana ici citũ onacio no iragĩa ciana ciao, nĩo maretwo alpha. No twĩtĩkĩrie, no tũheane incentives iria igũtũma macĩ arehe macini ciake, ambĩrĩrie gũthondeka mĩberethi na ambĩrĩrie kwendia, na tũcoke tũthengerio andũ arĩa mararehe, maroka gũthondeka indo iria itagĩrĩire, tondũ twĩna andũ aganu mũno mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Tugaga twĩna Kenya Bureau of Standards, no ũngĩthiĩ ũrore indo iria irarutwo nĩ factory icio ndĩrakwĩra, cia andũ acio maroima rũraya magoka, nĩcio iratũma iganda ici cithondekaga indo iria njega ihingwo. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũtuĩka firm, na tũgĩe na men of integrity maroiga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ndũgũthondekwo takataka, bũrũri witũ ũgũthondekwo indo iria ciagĩrĩire, mĩberethi ĩrĩa tũraruta, ceramics iria tũraruta, no nginyanagia ikinyie ithimo na andũ nĩ mekũgũra. Ingĩkũhe gacenario kana kũu gwitũ, nĩ tũrehaga, nĩ tũkoragwo na indo tũrarehe cia China, gũgoka indo ingĩ cia India, na gũgoka indo cia England. Nĩ ũĩ kĩndũ kĩa England nĩ gĩthiaga gĩgatiga gĩa China o harĩa? Ehe. Nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ gĩkĩro wa kana quality. Quality. Tondũ we mũcemi ũgĩaka nyũmba yaku rĩ, Mũcoki. Mũcoki, ũgĩaka nyũmba yaku rĩ, ũrenda gwaka nyũmba umĩte Ĩgũtũũra. hau ĩgũtũra, atĩ ndũgakinya harĩa wambĩrĩri kwĩrwo atĩrĩrĩ, shower ĩno ũrekĩrire rĩ ti njega. Ũrenda gwĩkĩra shower, wekĩra rũthingo-inĩ, wahũra plaster na wĩkĩre tiles ciaku, nĩ wathenga handũ hau. No indo imwe iroka, ciroka cia gũtũma ũtũre ũrutaga wĩra ũcio, noguo tiguo tũkwenda. Tũkwenda andũ mathondeke, gũkĩrĩ na mĩberethi ĩngĩ ĩrathondekwo kũu, tondũ ĩrekĩrwo nginya recycled raw material, ĩrekĩrwo na gũkũ in the loft, na gũkũ mambarita ma nyũmba, ĩkarĩo nĩ mbĩa. Mĩberethi? Yes, mũndũ okorwo arekĩrĩte ceiling yake ĩthaka, ũgakoraga nĩ ĩrariki na ndũramenya ĩrarikĩra kũ. Ũgĩcoka gũthiĩ kũ investigate, mũberethi warĩirwo nĩ mbĩa, nĩ tondũ andũ nĩ metĩkĩririe kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire gwĩka atĩa, kũhũthĩrwo thĩinĩ wa ũthondeki wa indo. Iganda no nginya tũgĩe ta bũrũri, tondũ ciana ici tũtirĩ na gwa gũcitwara. President witũ ndangĩrũgama atwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ rũraya kũmwethera mawĩra. Ngũrie mũcoki, kiugo kĩu nĩ kĩega? Ndathiĩ rũraya kũmwethera mawĩra, kagũkũ gwaku ũrathegega gũthondeka mĩeke ĩyo. Mĩeke ĩyo nĩkĩ? We ndũngĩhota gũthondeka mĩeke nĩgetha ũrĩa woya mweke ũcio andĩke andũ ake 10, ũcio wambĩrĩri manufacturers, manufacturing, andĩke andũ ake 100, tũthiĩ ũguo twĩkore bũrũri witũ andũ mena mawĩra. Amerika nĩ kĩama kĩrĩkũ maringire gũkorwo atĩ ithuĩ tũthiaga kũruta, nĩ ithuĩ tũthiaga kũruta mawĩra ma moko kuo, ona andũ aitũ marĩ athomu? Nĩ tondũ nĩ mebangire na makĩhota kũbanga mĩtaratara yao ĩrĩa ĩkũmateithia gũkoria wanjoria. Ka China marekire atĩa? Niĩ rĩrĩa ndathire China rĩa mbere, rũgano rũrĩa ndaheirwo rwa China nĩ mũ Chinese, niĩ ndakĩmakire ũrĩa mahotire gwĩcokanĩrĩria nĩgetha makorwo mena na ndĩrakwĩra factories imwe ona cia andũ a China ti nene. Ũrona mũndũ ena kamacini kamwe arathondeka item 2 na iraruta mũndũ Russia, agoka item icio 2 agacipaga container ta 4 5, na ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ. Kenya nĩgetha ĩkinyĩre economically thĩinĩ wa East Africa, no nginya leaders aitũ mapapasi atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ feed East Africa, nĩ tũkũ feed Central Africa, nĩ tũkũ feed all the nations round about us. Nĩ marĩũkaga gũkũ gwitũ mageka atĩa? Makona indo cia gũkua. He hĩndĩ ndarutaga wĩra kwa Mũhĩndĩ na Kwa in the kwandĩkwo? 90s, in the 90s. Mũhĩndĩ ũcio athondekaga cuma, mĩberethi ya cuma. Hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ the norm gũthondeka. Nĩyo endagia indo icio nginya kũ? Nginya DR Congo, nginya Rwanda, Uganda, Burundi, Tanzania. Nĩwanyita? No tondũ wa ũrĩa gwathire rĩ, nĩ ũrona ona aya marendagia kũu rĩ, nĩ kũrakinya handũ onao magetwara China, magathiĩ kwĩ-importera kĩ indo ciao nĩgetha matige gũthiĩ China rĩ. Tũtithondeke gũkũ gwitũ maiguage mathogora maitũ nĩ mega o ta marĩa maroima China? Tondũ ndarorire cost ya mũberethi ĩrĩa tũtho he mĩberethi ĩrĩa yakaga gũkũ manyũmba, ĩrĩa ĩrathondekwo rĩu, ndarorire cost ya mũberethi ũmwe, ngĩkora cost ĩyo noyo ĩ cost ĩkĩ ĩ China. Mũndũ ũyũ wĩ gũkũ arabatara incentive nĩgetha ahote kwendia kĩ, kwendia gũkũ itiganĩte na kĩndũ kĩni kĩu, kĩndũ kĩnini nĩ gĩthengio nĩgetha andũ aya marathondeka indo iria marathondeka mahote gũthondeka. Mũcaina aroimire China, aroka na macini, arambĩrĩria gũthondeka ceramics, na rĩu nĩ arendia ceramics hakuhĩ anine kĩrĩa, anine kambuni iria ciĩ gũkũ cia ceramic. The only thing that ĩragirĩrĩria mũcaina ũcio kũnina factory iria ciĩ gũkũ cia ceramic nĩ quality, tondũ ũyũ ũroimire China, quality ĩrĩa arathondeka ndĩngĩringithanio na ya quality ĩrĩa ĩthondekagwo kĩ gũkũ. Ya Nĩ gũkũ tofauti. Igũrũ. Ĩ igũrũ. Ũngĩgũra kĩrĩa, ũngĩgũra ceramic tiles cia kambuni ya gũkũ na ũcoke ũgũre ĩrĩa ya mũcaina, iria cia mũcaina ũgũthambia mwaka ũmwe, the following year ũkwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ũgũcicenjia tondũ nĩ ciathirire cura. No wona wagũra ĩno ya mũndũ wa gũkũ, ũgũkora ĩno ya gũkũ gwitũ nĩ ĩraikara mĩaka mĩingĩ mũno ũgĩgeciria gũcenjia tiles icio. Thirikari itũ no nginya ĩarie na institutions iria ithondekete cia kũ manage na kũ govern quality thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na no gũthengirio corruption, tondũ corruption nĩyo ĩtũmĩte okorwo nĩ andũ ta Kenya of Bureau of Standards maremwo nĩ kũ manage quality standards. Thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũiguaga mũndũ wa Kenya Bureau of Standards agĩthiĩ gwetha kĩrĩa quality, aroka gwitũ kũrora indo iria iroimire China, handũ ha gũthiĩ factory iria ciĩna kũu akarore kĩrĩa kĩraririzwo thĩinĩ wa thoko. Na tondũ aroka gwitũ indo ici citũ, mena andũ ma contractire China marorage quality ya indo iria ireka atĩa, irathondekwo. Irathondekwo. Nĩ kwĩna letter of conform, certificate of conformity. Certificate ĩyo ya conformity nĩyo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, item ĩno maci ararehire nĩ ĩra conform to the standards cia bũrũri wa Kenya, atĩ yoka ndĩngĩcokithio China, yoka ndĩngĩrwo this is absolute, ndĩngĩhũthĩra kakĩ bũrũri witũ. No nĩkĩ mareka? Wona cioima China na ciĩna COC, nĩ marenda gũtuma thutha gũka kũmenya atĩ kana ciĩna kĩ, mũroka gwĩka atĩa na certificate mwĩ nacio. Githĩ ti corruption? Tondũ marenda gũka mambĩrĩrie gũkũhangaica nĩgetha mambĩrĩrie gũkwĩra amba ũrute kĩna na kĩna. Twĩna andũ oru na nĩ twagĩrĩire gũcenjia kĩ, nĩ twagĩrĩire gũcenjia meciria maitũ kũringa harĩa ũthii na kĩrĩa ũthugundi na ũthundũri wĩ concerned thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩgetha tũthondeke indo quality, nĩgetha tũthondeke indo irateithia bũrũri witũ, na nĩgetha tũthondeke indo. Wona DR Congo moka gũkũ, tondũ nĩ mokaga kũgũra indo gũkũ, magũra mathiĩ nacio kwao, matigũtuĩka enticed gũthiĩ kũgũra China. Mariugaga China yao nĩ Kenya. Na nĩ magoka na makagũra. Turera ikoimanaga thutha irorete DR China gũtwara, DR Congo gũtwara indo, igarora Rwanda itwarĩte mĩrigo. Na mabũrũri macio mamwe ma macio wagweta, bũrũri wa Rwanda, Congo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa Community, na rĩu population kana mũingĩ wa mabũrũri macio ma East Africa Community nĩ kĩndũ mirioni 305. Nĩ kĩĩ tũngĩka ta bũrũri nĩgetha to take advantage ya andũ acio? Tondũ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ wonjoria, wonjoria na andũ, maũndũ macio merĩ nĩ matwaranaga. Rĩrĩa twagacĩrithia iganda toguo wakorwo ũgĩtarĩria rĩ, na rĩrĩa president auga nĩ egũtũma andũ mathiĩ mabũrũri mangĩ ma nanja makaruta mawĩra kuo rĩ, kaĩ tũtangĩ take advantage ya population ĩno twĩnayo East Africa Community? Andũ mirioni 300 acio ti andũ anini, nĩ andũ mangĩnyitĩrĩra economy ya bũrũri wa Kenya na ĩkũre. Ũguo woiga akĩrĩ guo, twĩna thoko njiganu ya kũhũnia indo iria tũrathondeka gũkũ. Na ta ũrĩa ndĩrakwĩra haha na ũrĩa tũkwĩrĩtwo nĩ mũtaaramu ũyũ, no incentives irabatara na tũthondeke indo quality iria ciatwarwo Rwanda. Tũtirĩona makiuga atĩ Kenya nĩ mũratũthondekera indo njũru. Mariugaga, marĩũkaga gũkũ makagũra indo me confident atĩ nĩ igũthiĩ gwĩka atĩa, matigũthiĩ China. Kĩrĩa kĩratũmire China ĩkũre mũno economically nĩ ũndũ wa manufacturing, na andũ othe marathiĩ, nĩ tũthiaga tũgatũngana kũu na andũ a Russia, andũ a Turkey, andũ a kũrĩa kũngĩ guothe, ona Britain, magĩthiĩ gũthondekithia indo. Na andũ mathiaga na standards ciao, magathondekithia indo kũringana na standards iria ciretĩkĩrĩka kwao bũrũri-inĩ, nĩgetha indo ciathiĩ bũrũri wao igetĩkĩrĩka, mũgathiĩ. Ona kũrĩ mabũrũri marehaga indo gũkũ, ũkaigua kwĩna exhibition ya Egypt, na Egypt tũcemanagia nao China, magathondekithia indo kũu, igatwarwo kwao, igatuĩkaga ciumĩte kwao ciũkĩte kũ, no nĩ standards ciao matwarire iria mekwenda indo ciao ithondekwo. Tũrabataraga o mind shift ya kwenda bũrũri witũ, tũwende ũũ atĩ tũtingĩenda thimũ ĩtekũhũthĩka for a certain period of time ĩingĩre gũkũ bũrũri witũ. Tũtingĩenda kĩndũ gĩa thitima, waya ya thitima ĩrĩa ĩgũka ĩrehe thĩna mwako-inĩ, manyũmba-inĩ marĩa tũraka, ĩingĩre bũrũri witũ. Tũrabatara o ũndũ ũcio. Secondly, thirikari itũ nĩ yagĩrĩire kũ make a deliberate effort ya kũ market andũ a gũkũ. Githĩ tũtirĩ na embassies kũu guothe? Embassy icio cirĩhagwo gwĩka atĩa? Embassy ĩrĩa ĩ DR Congo rĩ, ĩrarĩhwo gwĩka atĩa bũrũri kũu? Ona nĩ kũrũgamĩrĩra mabataro ma bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Githĩ ti kũrũgamĩrĩra mabataro mamwe ma Kenya? Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwethera Wonjoria. Kenya wonjoria. Nĩguo nĩ kũmaketi Kenya na kũmera mwathiĩ Kenya nĩ mũgũthiĩ muone mĩrũthi na muone maũndũ marĩa mangĩ na bũrũri witũ nĩ mũthaka tu wa kwĩrorerwo na kwĩna mĩkawa mĩiganu, mwathiĩ mũgũikara na mũtigũthĩnĩka. Nĩ gũthiĩ makera andũ Kenya nĩ tũthondekaga indo, cuma iria tũthondekaga nĩ njega na nĩ igwaka manyũmba manyu. Ta rĩu ũngĩrora economist ta cia Rwanda nĩ hĩndĩ ipikĩte cuma ya Kenya nĩ ĩthiĩ ĩkendio Rwanda tondũ nao matirĩ na iga matirĩ na iganda. By the time mambĩrĩirie kũhingũra iganda ciao, bũrũri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũmendeirie indo na tũgakorwo na ũndũ ũngĩ tũrarehe na tũrathundũra wa gũtũma ningĩ moke gũkũ magĩre kĩ, magĩre indo gũkũ gwitũ. Thirikari itũ no mũhaka yende bũrũri, na ndireta thirikari tondũ thirikari is a body. Nĩ individuals arĩa me kũu thĩinĩ wa thirikari magĩrĩire nĩ kũgĩa na mentality ta ĩrĩa yarĩ na mentality ya the first cabinet ya bũrũri ũyũ ĩrĩa yarĩ ya Jomo Kenyatta ũrĩa wa mbere, arĩa mendete bũrũri wao. Hĩndĩ ĩrĩa economy ya bũrũri ũyũ ya compareagwo na economy ya Singapore, ithuĩ twĩ twana tũnini mũno. Hĩndĩ ĩrĩa economy ya bũrũri ũyũ yatuĩkaga trajectory ĩrĩa ĩrathiĩ nayo, Kenya gũtirĩ African country ĩkamĩkinyĩra. Nĩ tũrabatara andũ mena meciria ta mau, tũthengerio andũ arĩa mena meciria ma atĩrĩrĩ, magoti maya monganio atĩ mena raiti ya kwĩhaĩra, mena raiti ya gwĩka ũrĩa wothe mekũigua makĩenda. Nĩ tũrabatara andũ mena meciria ma atĩrĩrĩ, barabara ĩrĩa ĩthondekagwo thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, ĩna standard atĩ nĩ ĩrĩninaga mĩaka 10 ĩtarĩ yathiĩ gwĩkwo repair. Atĩ nyũmba ĩrĩa ĩrakwo bũrũri ũyũ tũtingiuma site tũigue atĩ nĩ ĩragũire. Tũrabatara andũ mena meciria ma quality na standards itekũiga andũ a Kenya mũtino-inĩ atĩ no andũ no makorwo metoro macoke maigue nyũmba nĩ iramomokire metoro. Andũ maninagwo nĩ nyũmba nĩ iramomokire tondũ indo iria irathondekirwo ti njega, na indo citũ cikorwo ci quality tũrĩendagia nginya mabũrũri mau mothe matũrigicĩirie. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, asante sana Masai. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo kahinda gatarĩ haraya. Twambe tũgũtwara kũrĩa mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, CBD, Central Business District, tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi na njĩra ya thimũ atũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa maũndũ maikaire. Njenga, angĩkorwo nĩ ũratũigua, ndĩrona kũu ta kwĩna ndogo ya gũita maithori, ngwĩhoka ũkĩrĩ na mask nĩgetha ndũgagĩathimũre mũno. Angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ handũ ũngĩhota gũtwarĩria, hihi tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire kũu mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ. Ngatho mũno Mũriũki wa Mũcoki wĩ kũrĩa ũguo mwena wa studio. Ũguo ũrona mbica ĩno ũrona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kumagia haha mwena wa Odeon, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ arũrũngani aya arĩa maiyũirwo nĩ matũkũya rĩu marang'ethanĩra na maabitha a borithi ĩmwe kwa ĩmwe, na maabitha a borithi maikia ndogo ya gũita maithori magacokia ndogo ĩyo hamwe ĩrũmĩrĩirwo nĩ mahiga. Na kĩrĩa ũrona thaa ici ũguo nĩ mbica cia mĩhang'o ya haha ũguo Odeon, ngari nyingĩ iria ikoragwo igĩthiĩ na gũkũ ũguo mwena ta wa Ndenderũ, Karura, ingĩ nĩ ikoragwo cia ũguo cia Kiambu, hatirĩ na ũkui ona ũrĩkũ ũrathiĩ. Na kĩrĩa kĩahanĩka nĩ atĩ arũrũngani aya nĩ megũkoretwo magĩakia mwaki ndagĩka itarĩ kũnene, na kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gwakia mwaki rĩu maabitha arĩa ũrona harĩa ũguo mbere a borithi nĩo marageria gũkorwo magĩũka makĩrutaga mahiga maya, makĩgeragia gũkorwo makĩrutũrũra arũrũngani aya amu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ ona biacara imwe nĩ hinge, na harĩa ũguo nĩ hauma na handũ harĩa andũ makoragwo makĩhakĩra iratũ rangi, he gatuka gakorirwo gagĩcinwo ndagĩka kĩndũ ndagĩka 30 ũguo, ndagĩka 40 hĩtũku. Na maroro marĩa menamo andũ aya marathiĩ na mbere makĩrutaga kũhĩtũkĩra njikanĩrio ĩno ya mahiga, njikanĩrio ĩno ya ndogo ya gũita maithori. No ta thaa ici ũguo gũkũ ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi, kĩrĩa kĩhahanĩkĩte nĩ atĩ andũ aingĩ mahingĩrĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi amu ti andũ aingĩ marahota gũkorwo makiuma. Korwo no wone mbica icio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩkĩhota gũkorwo kĩrehahanĩkĩte. Ndĩrahota gũtigithia amu nĩ maabitha a borithi arĩa marakorwo magĩgĩkinya haha ũguo makĩrutũrũraga arũrũngani aya arĩa moyo maraiga Amwe ao maraiga maraiga nĩ marahũrwo na rithathi ũndũ ũmwe na maabitha ya borithi magakorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Mũcoki korwo no wone haha hena ahũri biacara arĩa marũgamĩte manyitĩte thimbo na marakorwo makĩgeria gũkorwo makĩgitĩra biacara ciao na njĩra o yothe o ĩrĩa mangĩhota. Na thaa ici ũguo nĩ kwamba gwakaga hanini mũcoki, reke nyambe ngũcokerie mwaro. Na nĩona mũhũri witũ wa mbica hau akĩgeria gũkorwo agĩkũrehera mbica ĩmwe kwa ĩmwe ota ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere magĩkunũkaga. Na nĩ ahũri biacara marageria gũkorwo makĩgitĩra biacara ciao, amwe maraiga amwe kwĩna andũ maroya mweke ũyũ gũkorwo makĩria biacara ciao, na rĩu maiguire na thimbo haha makĩgeria kũgitĩra biacara. No reke nyambe ngũcokerie mwaro mũcoki mũtara ici ũguo haha nĩ haba hacuca hanini, tũgũcoka kũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere magĩkunũkaga. Gũkũ nĩ mwena wa ũthiũ na ũguo thitĩnji-inĩ cia ngari cia Kiambu. Kũrĩa mũcoki. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui nĩ gũtũmethia ũrĩa maũndũ maikere kũrĩa mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ kana CBD. Na Njenga araiguĩka ta atorio nĩ ndogo ya gũita maithori. Nĩngwendaga atũtarĩrie, nĩ ndĩrona kũu arũrũngani mauma kũu na mathandũkũ macio ndona moyo nĩ maabithaa, mathandũkũ ma gũthika andũ akuo nĩ monganio nĩ maabithaa a borithi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nairobi gatagatĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njenga Wambui nĩgetha atũtarĩrie kĩrĩa gĩgũtũmaga makorwo marĩ na mathandũkũ macio thutha-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti gũkũ studio. Mũkĩrũri ũngĩ wa studio Wambui wa Macharia nĩ gũkorwo akĩoerera mwaro kahinda gatarĩ haraya arĩ na mũtaaramu witũ, mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Ruth Kinyanjui. Na njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tũrĩ mwena ũyũ na Mercy Njeri nĩ mwonjoria ũkoretwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩikaire, tondũ Mercy nĩ weka wega nĩ gũtũcorera mbica ĩyo, tondũ ũmwe wa maũndũ marĩa President William Ruto na thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩmenererio nayo nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩa ateti maugaga ũrĩa ground ĩhana. Marĩ iturwa-inĩ, marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, marĩ mbunge, magatua matua matathiĩte kũrĩa matũũra-inĩ kũmenya kũrĩa wa mbere kũhana atĩa. Wa kerĩ, andũ arĩa maikaraga kũu, andũ arĩa mahũragĩra biacara ciao kũu rĩ, andũ arĩa makoragwo magĩthomera kũu na mĩtũrĩre yao kũu nĩkuo ĩkoragwo rĩ, marauga atĩa na mangĩenda twĩke atĩa? Ũndũ ũcio nĩũrona to gũcenjia rĩu kuma rĩu? Nĩ gũkũringana kana ateti nĩ mekũhĩmbĩria ũhoro ũcio, tondũ mangĩaga kũhĩmbĩria na mamenye atĩ twĩ mahinda matiganĩte rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩteithia bũrũri. No korwo no macokie meciria ndundu, ma introspect, mecirie mũno. Twakinyire haha rĩ, ndĩraiguire Riggy G hĩndĩ ĩrĩa addressaga bũrũri, akĩũria atĩrĩrĩ, twatuĩkire a kũmeneka atĩa ũũ twĩna President William Ruto na nĩguo twendetwo? Mwatuĩkire a kũmeneka na nĩguo mwendetwo nĩ kũrega gũthikĩrĩria. Mwatuĩkire a kũmeneka tondũ inyuĩ mũratwarana na generation ĩrĩa mũtagĩrĩire gũkorwo mũgĩtwarana nayo. Tondũ mũthuri ona agĩtwaranaga na athuri arĩa angĩ nĩ agĩrĩire kũririkana ena ciana, akainũkaga tene nĩgetha akamenye kĩ ũrĩa twana twatinda, ũrĩa twana twatinda, ciana nĩ ciĩkire homework, mũtumia wake aikaire atĩa. Wagĩa na mũciĩ ũhana ũguo nĩ ũgũkorwo na mũciĩ. No wakorwo ũrĩinũkaga kĩrĩa gũgĩkĩa, ũgethamba ũgathiĩ wĩra, wage kũmenya ciana ciaku iria cikaire, gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũgakorwo wĩ waku. Nĩkĩo ũrona mahinda maya twĩ namo kũrĩ athuri arĩa matigagwo nĩ atumia mĩciĩ, makũra maritaya makainũka, ũkona mũtumia ciana ciathire rũraya, mami agĩtwo Amerika, Athiĩ akone ciana, mũthuri agatigwo gũkũ ahũrage thimũ augage onake nĩ egũthiĩ oragio nĩ mũini ũrĩa wa rwĩmbo kawe ũcurĩtie na hanga kũu, ũiganĩrĩte ka ũcurĩtio na hanga kũu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no nginyanagia right now tũraranĩria nawe Riggy G manyitane manyitane andũ acio a marika mau, na nĩ marika makwa. Nĩwanyita? Twĩrane atĩrĩrĩ, kwĩna ituĩka na ituĩka rĩrĩ no nginya tũrĩtĩkĩre, na no nginyanagia tuoe ciana ici tũmonie ũrĩa megwĩka na tũmetĩkĩrie meke ũguo maroiga. Marabatara o kũrorwo na kũrũngwo icũrĩ nĩgetha mathiĩ na njĩra iria cieke atĩa ciagĩrĩire gũkũ, nĩgetha inoro rĩgĩe njĩra rĩ. Mũrarĩ na andũ arĩa makoretwo kuo, ithe matithiĩte magĩthengaga, mũgatigwo andũ arĩa maratigirwo mekwo atĩa, manachwo, mwatigwo mwaturĩinwo na mwabundithio, mũgacoka mũgeka atĩa, mũgatigwo. Ta imagine korwo wĩ kũrĩa nja ĩ, athuri acio no maikarĩire itĩ icio, wanyita? No nginyanagia ciana ici macioe, macihe mwerekera, na nĩ mwerekera ũgũteithia ciana na ũteithie bũrũri. Wanyita? Anake maroiga atĩrĩrĩ, ndĩrahikania mami, ciana irĩage kĩ? Nĩwe ũkũnderera ciana ciakwa, nĩwe ũrĩheagĩra mũtumia wakwa gĩa kũrĩa. Nĩwanyita? No nginyanagia to make a deliberate effort, deliberate effort ya kuonia ciana ici njĩra, no ti gũcithinĩkania mũcitĩre borithi. Mwacitĩra borithi mũtinaigua ũrĩa mareka atĩa, ũrĩa marauga, na maria mutue mũtiraigua, inyuĩ no mũrĩthiĩ na no mũrĩmatiga, na mũrĩmatiga na ciana cianyu, na ciana cianyu nĩcio itagakorwo na gwa gũikara. Koguo thondekerai ciana cianyu gwa gũikara nĩgetha ikahotana na ciana ici mũreka atĩa, mũratiga. Ũmũthĩ ngũhe example na Uhuru wa Kenyatta. Nĩ ha Uhuru atangĩthiĩ? Gũtirĩ handũ atangĩthiĩ. Nĩkĩ? Tondũ baba wao atigire athondeka, agĩtigĩra economy ĩreka atĩa, ĩokĩra. Onokorwo andũ marĩ maũndũ marĩa maragia rĩ, I appreciate the fact that niĩ ngĩthoma thukuru, I went through free education, tondũ hĩndĩ ĩyo ya Kenyatta kwarĩ andũ mapikagwo mũkaheo kĩ, mũkaheo free education kũringana na mathomo maku ũrĩa mekĩte atĩa, mahana. Gĩthomo gĩtiakĩrĩ, okay, nĩ mahinda mau gĩthiomo gĩtiakĩrĩ na goro mũno, no nĩ ũĩ goro ũcio kĩrĩa changes cia hĩndĩ ĩyo rĩ ciarĩ goro kwĩ mũndũ ũngĩ, no andũ aingĩ tondũ kwarĩ kahũa, macani, maũndũ ma ũrĩmi mahotaga kũhe andũ kĩrĩa mbia. Ciana nĩ ciathomire nyingĩ mũno mũno, na nĩ ithuĩ aya, nĩ ithuĩ a Riggy G, nĩwanyita? Nĩ ithuĩ a William Ruto, na nĩ ithuĩ twarĩ the future leaders iria cieragwo nĩ a Ochieng Oneko atĩ nĩo future leaders, iria cieragwo nĩ a mũthuri ũyũ ũrakuire last week, etagwo atĩa? Wanjige. Maina wa Njĩgĩ. By the way, nĩ ndainĩire Maina wa Njĩgĩ ndĩ primary, okĩte fundraising gwitũ cukuru hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister. Rĩu nĩo moigaga inyuĩ nĩ inyuĩ future leaders. Ithuĩ future leaders rĩ, rĩu nĩ ithuĩ aya. Nĩ ũragĩtuona nĩ ithuĩ president, nĩ ithuĩ deputy, nĩ ithuĩ ministers. Nĩ atĩa tũreka wa kuonania atĩ twĩna hinya wa gũtongoria bũrũri ũyũ? Tũrakocowo nĩ ciana citũ nĩkĩ? Tondũ nĩ ciana citũ iratũkocoa. No nginyanagia tũtuĩke deliberate na tũtuĩke decisive. Reke tũtige gũthikĩrĩria marika maitũ arĩa tũigĩte na haha thutha. Reke tũtige gũthiĩ gwetha goons cia gũtũirigĩra. We barricade ourselves with goons cia gwĩka ũrĩa wothe ikĩigua kĩenda, ikababarĩka Nairobi, tũgatiga tũkiuga nĩ ciana. Koguo nginya atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ, president, mũnini wake, atongoria arĩa othe marĩ thirikari-inĩ, ona arĩa mamataraga kana advisors ao, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na gacunjĩ ka andũ ethĩ nĩgetha makorwo na ga perspective kana mamenye meciria ma andũ aya ethĩ nĩ marĩkũ. Na ngwĩre, nũ ũtarĩ na gacunjĩ kau? David Ndii rĩ, ciana ciake ciĩkũ? Nĩ marika marĩkũ? CS witũ wa wonjoria wa finance, ciana ciake ciĩha? Twathiĩ kwĩ CS wa trade, mĩano, kaĩ ciana ciake ciĩha? Koguo ũngĩthiĩ kwĩ magavana, tũthinyite my sister wa ũrĩa rĩ, my sister wa igũrũ rĩ, ka ciana ciake arĩ marika marĩkũ? Nĩ ũrona ithuĩ rĩu tũrameraga nĩo future leaders, na nĩ ithuĩ tũrenda kũrega tũtĩ-inĩ tũrĩa. We have to come alive. We have to understand they are the future leaders and they need guidance so that tomorrow they can read. Onokorwo tũtikũmanengera leadership rĩu, we need to nurture them. I want to appreciate atĩ twĩna leaders, na nĩ ngwĩrire ta Ndĩndĩ Nyoro na Kuria, as much as Kuria na Ndĩndĩ right now tũraria, Gen Z matingĩenda kũmaigua. I am so sure andũ nake aya mangĩheo the proper guidance no ma embrace nĩ andũ aya, tondũ nĩo mekũmenya ũrĩa thirikari ciĩkaga atĩa, itwarithagio. Asante sana, thank you muno. Nĩ tũrakũmenyithia ũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi gũikaire. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui arĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Kenyatta ĩrĩa yũĩkaine ta Kenyatta Avenue, atũmenyithie gũkũ mbica ici wĩnacio haha nĩ cia Waiyaki. Reke tũcorerwo mbica ya ũrĩa Kenyatta Avenue mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ gũikaire. Gĩtonga wa Wambui, gĩkorwo nĩ ũratũigua, tũmenyithie ũrĩa mwena ũcio barabara-inĩ ya Kenyatta maũndũ maikaire. Nĩ ngatho, Mũrĩũki wa Mũcoki. Ndirakwamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe toguo watarĩria kuma mũthiũrũrũko wa Kenyatta Avenue, na o toguo ũrakorwo ũkĩona thutha wakwa, aya nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo mambĩte kambĩ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Na o toguo ũraigua kũraya naniĩ, ĩyo nĩ mĩrurumo ya ndogo ya gũita maithori ĩrĩa amwe a arũrũngani marakorwo magĩikĩrio nĩ maabitha a borithi. Na ũngĩ okorwo mwerekeri wakwa no akorwo agĩkũmũrĩkĩra harĩa, nĩ ũrona hena gakundi ka mbeũ njĩthĩ. Kĩu no gĩkundi kĩa arũrũngani, na nĩkĩo maabitha aya a borithi marĩ haha nĩguo gũtigĩrĩra angĩkorwo nĩ magũkorwo makĩhana ta makũrehe gĩthagathago, nĩ makũng'ethanĩrwo nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Naguo mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa harĩa njorotete, nĩ njũĩ mwerekeri wakwa wa mbica nake nĩ agũkuonia, rĩrĩa nĩ igoti itũgĩru, na harĩa nĩ ũrona hena marori merĩ ma gũita maĩ ma mwĩthwa. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩhetũku, igoti rĩrĩ itũgĩru nĩ rĩakorirwo rĩgĩtharĩkĩrwo na gũgĩkorwo kwĩna wanangi wa indo oro hamwe na macicio na mĩrango, na nĩkĩo ũrona maabitha a borithi mecemba gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrũrũngani wakorwo agĩtĩkĩrio ona tiga gũkinya gũkuhĩrĩria haha tũrĩ. No tũkundi tũnini tu tũrakorwo tũkĩona twa arũrũngani ta kau ndakorwo ndakuonia, na maabitha a borithi nĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na njĩra nene mũno mũkĩria. Na ndagĩka nini nĩ ngũthiĩte mwena wa mũrorongo kũrĩa arũrũngani matabanĩtie mũrũrũngano mũnene biũ, nĩ amu nĩ makorwo ona makĩinainia imwe cia ngiri cia barabara ĩno ya expressway, ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ makorirwo mateng'era mwena ũcio na ciakorwo igĩcokio, ona gũtuĩka barabara ĩyo ya expressway nĩ hinge harĩa kĩhingĩrĩro-inĩ kĩa kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mũrorongo. No gũkũ ũguo nĩguo maũndũ mahana, no mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere. Mamwe ma matuka maingĩ nĩ mahinge na andũ nĩ anini, maabitha a borithi mecemba, nao ikundi cia rũrũngani iria gũkũ ona gwĩtuĩka itikĩrĩ irakĩanjia gũkorwo igĩtwarithia mũrũrũngano na njĩra ĩyo nene mũno makĩria. Na ĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩũria, Mũriũki, njokie mwaro ngũthiĩ na mbere na kwamba kambĩ ciakwa gũkũ nĩgetha thiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩrori wa Inooro TV ũrĩa maũndũ mahana kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, ngatho cia mwanya Gĩtonga wa Mbui nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, mũno makĩria barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue. Tũcoke gũkũ studio, no rĩu ndĩrenda gũikia kana gũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa ndĩrona Wambui nake ethagathagĩte. Nĩ ngatho, Mũcoki, na nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ magĩikaire kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na kũrĩa gũtarĩ na mĩrũrũngano nĩ ũrakĩona kũrĩ o anake makĩrũgamĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara, ta ũrĩa ũrakĩona nĩ ta ona kũmwe ũkui kana mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrakĩgeria gũcokereria. Kĩũria kĩnene arĩ kana kũrĩ na akenya magũkorwo magĩgĩkinya mũciĩ-inĩ ũcio wa Nairobi, tondũ nĩ tũkĩũĩ barabara nyingĩ nĩ ikĩrĩkĩtie kũhingwo cia kũingĩra mũciĩ-inĩ ũcio wa Nairobi. No tũgakĩona kũrĩ na kũmwe gũtarĩ na ngahĩha oro ciothe. Tũrakĩona nduthi kũmwe igĩkua na kũndũ ta barabara-inĩ ya Waiyaki wĩ maabitha borithi marang'ethanĩra na aikari kana na arũrũngani arĩa makĩyumĩrĩtie mwena ũcio. Tũgũkorwo tũgĩethana na mwandĩki witũ wa mohoro Ikua wa Mboci ũrĩa ũkĩambĩte kambĩ mwena ũcio nĩgetha agĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo Ruth, nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Nĩ tuona kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa ona kũrĩ kũndũ ngari yagĩcinwo kana ngari ciacinwo. Nĩ twakĩona ona andũ magĩkĩgeria kũiya ngari-inĩ icio cikũhĩaga. Nĩ tũkahona kuma maũndũ maya marekĩka ta bũrũri? Ũrĩa gũthiaga rĩrĩa kwĩna disparity nene ũguo nĩ andũ kũrorana different. Na as much as objective ya maũndũ maya ma maandamano marathiĩ na mbere rĩ, already nĩ tũĩ objective yao ĩranyitĩkire wega last Tuesday. Last Tuesday. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, to Gen Z mayumĩririe, nginya andũ arĩa metagwo middle class nĩ meyumĩririe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, message ĩrĩa yendekanaga gũtũmwo rĩ, nĩ yatũmirwo. No I think twarora ũmũthĩ kwĩna ũhoro wa ũthũkangia wa indo cia andũ, na hau rĩu nĩho hangĩkorwo hena thĩna mũnene, tondũ ona andũ aingĩ nĩ tuonire ũmũthĩ makĩyumĩria social media-inĩ kuga ũmũthĩ nĩ ta gũtarĩ na objective ĩyo nene. Na kwaga objective ĩyo nene, mauga nĩ ma withdraw ũhoro wao wa gũthiĩ kuandamana. Koguo nĩ andamani arĩkũ ũmũthĩ me bara? No gũkorwo andamani arĩa me bara ũmũthĩ no, aingĩ no makorwo na ũhoro wa ũthũkia, tondũ nĩ tũrona mathandũkũ ũguo marehwo bara, nĩ tũrona ũrĩa ngari ciacinwo Mombasa, na tũrona ngari cia yahĩa yarĩkia rĩ, tũkahana ta tũrona ta marathiĩ kũrora nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩtigarĩte hau thĩiniĩ. So kwĩna ũhoro wa ũthũkia, na hau nĩho hangĩkorwo, tondũ rĩu onayo thirikari yagĩrĩire kũ protect andũ arĩa mararuta mawĩra mao ma kawaida na property na personal property ciao, gũtigakorwo kũrĩ andũ maroka gũcithũkangia. Ningĩ tũtiagĩrĩire gũthũkia bũrũri. Bũrũri wagĩrĩire kũmenyererwo na indo cia andũ ciagĩrĩire kũmenyererwo, na hau nĩho twagĩrĩire gũkorwo tũrona gũgĩthiĩ na mbere. Na moso Mombasa tũngĩrora Tuesday, last Tuesday, demonstration ciao ciarĩ very peaceful. So ũmũthĩ nĩ tũrona ciĩna ũthũkangia. Ona nĩ tuonire kũndũ gavana akorirwo akĩyumĩria kũria maabitha a borithi matigakorwo makĩrũgamia mĩrũrũngano ĩyo tondũ ĩna thayũ. Exactly. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga objective ĩrĩa yarĩ hau mbere rĩ, yarĩ na ũhoro wa hinya. No rĩrĩa andũ mathiĩ gũthũkangia indo cia andũ rĩ, nĩ tuona kũndũ andũ maraingĩra supermarket makaiya indo, nĩ tũrona kũndũ marathiĩ magabunja indo na makoya. Rĩu acio nao no makorwo makĩrwo nĩ andũ athũkangia, na hakorwo harakorwo ha draw the line. Na ningĩ twarora maandamano ma ũmũthĩ, andũ ti acio aingĩ, meaning rĩu ũteti rĩu ti ũrĩa wa uma na andũ aingĩ arĩa maroka kũ push an agenda. Already mũnene wa bũrũri augĩte nĩ ekuoya maũndũ mau, koguo ũteti ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩkuo ũmũthĩ nĩ ũronekana ta wĩna ta ũranjia gũcenjia, tũcenjetie na tũgakorwo tũtiranyita nĩ tũrate. Gen Z no makorwo makĩonekana ta marate ũhoro, whether or not kana nĩo me behind the demonstration kana more, they are more of criminal gangs kana andũ marenda gũthũkia maũndũ ma andũ. Tũkĩũria rĩu twauma haha rĩ, nĩ kuga atĩ harĩ bũrũri, harĩ thirikari na harĩ biacara? Kĩndũ kĩa mbere, Wambui, reke ngĩkwĩre, maũndũ moyaga ihinda. Ona mũthũngũ augire akiuga, "Rome was never built in a day." So maũndũ ma ũhoro wa gwaka bũrũri matioyaga mũthenya ũmwe, nĩ maũndũ moyaga ihinda. Mwaheo kiugo, nĩ kaba mũturie tuone ũrĩa change ĩyo ĩkũhana ta ĩgwĩkwo na ĩkũrehwo thĩna, na ĩkũrehwo ĩkũ incorporatewo. Kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũhoro wa keeping the word, especially nĩ tondũ twaririe hau mbere twauga trust no ĩkorwo ĩbunjĩkĩte. Na rĩu ũrĩa thirikari ya ahindi nĩ ĩgwĩkĩra andũ yanjie gwĩkĩra ũguo ĩtegũcenjia maũndũ rapidly, gũtirĩ kũndũ tũra gũtirĩ ihenya rĩrĩ rĩrĩkoretwo rĩkuo rĩa gũteng'erania na ũhoro wa magoti na ũhoro wa gwĩtia andũ indo na ũhoro wa tax. Ihenya rĩu rĩambe rĩthire, twambe tũikare thĩ tuone nĩ atĩa tũgũthiĩ hamwe. Na rwĩmbo rwa taifa rugaga, "Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii," tũthiĩ hamwe, na that is a nĩ demonstration kana ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mĩbango ĩyo ya kuonania atĩ Nĩ mara nĩ mara kwĩna empathy, especially yoka na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mwananchi wa kawaida, nĩ ũgũkorwo ũkĩonania direction njega. No on this other side ya andũ ya Gen Zs na andũ a kawaida, nĩ magĩrĩire gũkorwo na patience also, tondũ maũndũ matimoyaga ihinda. I'm sure right now andũ arĩa me in governance, gũtirĩ kũndũ kwĩna confusion nene ta kũu in terms ũrĩa ũgarũrũku wa maũndũ wagĩrĩire kũhana na what needs to be relayed, what needs to come out to the public first, nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ mbere ndagĩka ĩno tũkĩaria. Na it's not easy, and especially tondũ no mũhaka makorwo makĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩ igũrũ in terms of top leadership, ũrĩa marauga na ũrĩa direction ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ, cause thaa ici gũtigũkorwo biacara ndĩgũkorwo ĩkĩenderea ta kawaida. Andũ a thirikari matikwe ku expectwo marute wĩra wa kawaida. The other thing also nĩ ũhoro wa gũtinia cost, ũhoro wa kũmenyerera indo cia mũingĩ, ũhoro wa ũthii wa na mbere, ũhoro wa kuga kiugo gĩaku, na this will trickle all down to 2027, ũrĩa andũ mokaga makauga, anga nĩ ngamwakĩra cukuru, nĩ ngamũhe maĩ, anga nĩ maũndũ mau no nĩ megũcenjia. Na ti atĩ ũrĩa ũrĩtwĩraga, nĩ ũrĩa tuonete we ũgĩka wĩ ta mũtongoria, both wa mũnene wa bũrũri, kana nĩ MP, kana nĩ senator, kana nĩ governor. Maũndũ mau nĩ gũgũkorwo na higher level of accountability. So going forward, no mũhaka leadership ĩcenjie. No korwo kwĩ mũtongoria wĩ handũ message ĩtamũkinyĩire mũciĩ, agĩrĩire kũmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcenjia kana rĩa ũcenjia, and change no mũhaka, is inevitable. Koguo no mũhaka gũkorwo na ũhoro wa ũrĩa maracenjia kana maratongoria bũrũri. The other thing also, nĩ andũ arĩa mehithĩte in terms ya kũruta wĩra, especially thirikari-inĩ, na gũkoragwo ta rĩu nĩ tũraiguire mũnene wa bũrũri akiuga atĩ andũ ake a communication nĩo maramũhĩngĩcire na information. I mean, by the time mũnene wa bũrũri ararũgama mbere ya andũ kũmahe, kũhe public information, na rĩu we ũgakorwo nĩwe ũkoretwo ũkĩmũhĩngĩca rĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno. Andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra that level, gũkorwo nĩ kũronania efficiency, ũhoro wa kuonania kĩndũ gĩtagwo incompetency, kana gũkorwo nĩ ũrathinga, nĩwe mũthingati wa mũnene wa bũrũri na nĩ ararĩra nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa incompetency. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩbanga na gũ-correct maũndũ manene ta mau. Na also decisions need to be made, especially rĩu gũthiĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere, as in tũkwenderea atĩa. Mũnene onake no okorwo nĩ arona andũ nĩ maramũhĩngĩca, nĩ agĩrĩire kuoya hatua ya kuga atĩ aya nĩ makoretwo makĩhĩngĩca na ndikoretwo, kana nani ona nĩ rĩngĩ tuge auge nĩ ngoretwo ngĩ travel mũno, ndikoretwo ngĩrora maũndũ ma bũrũri na njĩra ya hakuhĩ. Auge rĩu nĩ ngwanjia kũ concentrate kũrora ũhoro wa bũrũri na njĩra ya mwanya, na njĩra njega, na njĩra ya kũmenya, but most na ũhoro wa kũiguĩrĩra andũ a bũrũri tha. Ĩ, nĩ empathy nĩ ĩrehaga a big difference. Maũndũ maya mothe makĩhanĩka, harĩ hathara nene mũno ahũri biacara marona, na nĩ kũrĩ rĩngĩ na onjoria marenda gũka kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica ĩno yothe tũrona rĩ, ĩrahutia atĩa mwonjoria ũcio ũrĩ na itanya rĩu rĩa kuga atĩ rĩngĩ mweri ũkĩte, mwaka ũkĩte, kiumia gĩũkĩte nĩ ndĩrenda kuonjorithia bũrũri-inĩ wa Kenya? Maũndũ mau nĩ mekũrũgama. Ona nĩ tuonete tu, this July ĩkoragwo ĩ a tourism season, and especially nĩ kĩndũ kũndũ ta Masai Mara, andũ ũrĩa mokaga kuona rĩu nĩ hĩndĩ ya nĩ season ĩyo ya wild beast na kĩ. No thaa icio no ũkĩrora andũ aingĩ me into a business nĩ maugĩte nĩ kũhingĩtwo, kana andũ aingĩ nĩ macancelĩte. There is a lot of cancellation ya andũ arĩa othe marendaga gũka Kenya. Thaa ici nĩ gũ cancel, tondũ mbica ici nĩ Wambũi cithiĩte cigathiĩ international TV stations kana international media, cithiĩte nginya CNN, BBC, Al Jazeera na iria ingĩ, na correspondents ao aingĩ rĩ nĩ a Kenya. Kenya. Koguo maraheana information kuma ground, mm. Nwanyita? So information okorwo nĩ ũguo tũratũma, ĩno nĩyo mbica tũratũma international, ti mbica njega, ti mbica njega gwĩ bũrũri. Na actually okorwo gwĩ kĩndũ globally gĩtigĩrĩtwo nĩ political instability, Stability. Tondũ political instability ĩtũmaga gũtingĩikarĩka, arabu in terms ya direction ya country kũrĩa ĩgũthiĩ, andũ matikoragwo makĩmenya, tondũ tũndũ tũingĩ twanjagia tarĩ O tũnini, tũgacoka tũka escalate, na nĩguo twagĩrĩire harĩa tũkinyĩte thaa ici, nĩ twagĩrĩire kũhoria mwaki ũrĩa wĩkuo. Nĩ twagĩrĩire kũhoria mwaki ũyũ mũnene, especially wa political temperature. But the best thing about this thing right now nĩ gũkorwo, the best thing about it right now nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na political thaa ici. Politician, kana wĩ UDA, kana wĩ ODM, kana wĩ opposition, nĩ ta marĩmbũrĩtwo kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Marĩmbũrĩtwo kĩndũ kĩmwe, na gũkorwo rĩu nĩ maigĩtwo handũ hamwe, me hamwe rĩu nĩ wananchi versus leaders, tondũ whether wĩ opposition kana wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, where you are a leader, nĩ twambĩrĩrie hau. It's about leadership and its people, na rĩu hau niho the biggest thing is. However, mbica ĩno ti njega for our economy, and it needs to cease as soon as possible. Tũtingĩenderea ũguo. Ĩĩ, tũtingĩenderea, tũtingĩhota kwenderea ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa wacorera mũndũ mbica, wona ndĩnauma mbica njega, mũndũ nĩ ageragia kũmĩthondeka. Ta bũrũri twĩna kanya kau ga gũkorwo tũkĩ thutha ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũthondeka mbica ĩno, tondũ ta rĩu ũkĩrora kũndũ ta Waiyaki Way, barabara nĩ ihingirwo, andũ rĩu ona mambĩrĩria kwara nyeki barabara makĩmundagia mwaki, na kũrĩ hĩndĩ tũkahota gũtheria mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcorerwo andũ either gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri arĩa nĩ onjoria, nĩ tũkamĩruta meciria-inĩ mao. Mbica nayo ĩgũ take a bit of time, nĩ tondũ maũndũ maya marekĩka thaa ici, Wambui, nĩ mangĩabocirwo na mamitigĩtwo na manyihio, no rĩu ũhoro wa gũthikanĩrĩria, na especially thirikari gũthikagĩrĩria andũ ake ũrĩa marauga, na kwaga gũ take for granted ciugo iria iroka through different andũ arĩa makinyanagĩria mohoro na mbere. So reke nyambe njuge atĩ ũhoro wa mbica ĩno nĩ ũhoro ũngĩamĩtigĩtirwo even from the finance bill. Secondly, arĩa mathondekaga finance bill ĩno rĩ, ndiramenya nĩ kĩĩ mararĩ na nĩ maraikĩrire kana marekĩra maũndũ maingĩ hamwe. Mũthuri ũrĩa uma haha mbere itũ ekugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ supplementary budget na nĩ ikoragwo ci kadhaa. Ona nĩ kaba ingĩ mangĩahotire kũ distribute ũguo handũ ha kũrehe ciothe ciĩ hamwe ihinda rĩrĩa rĩritũ. Rĩritũ. Yeah? Ũngĩhota kũrora tumĩte handũ forex exchange citũ cikoragwo ci igũrũ, na rĩrĩa forex ĩ igũrũ rĩ, kila mũndũ ĩ affectaga kila mũndũ wa biacara, na it be, ona yũkaga tarĩ tax ĩngĩ. Of course, ũhoro wa wĩikari ũgakorwo kana cost of living ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno. No kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrehe maũndũ maya mothe rĩ, nĩ andũ kuonekana ta marata, yani ta kũhinyĩrĩrio. Rĩu mbica ĩno ĩ haha mbere itũ rĩ, no mũhaka tũ amend, tondũ tũtingĩhota kwenderea na mbica ĩno ihinda iraihu. Whether nĩ mũndũ ũrĩa ũra demonstrate onake arĩrĩaga kĩ. Ningĩ rĩ, nĩ ũrĩkĩbunja nduka cia andũ o mũthenya? Ndũngĩhota kũbunjaga nduka cia andũ kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ moru o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na arĩa rĩu ona mara lead, tuge onokorwo nĩ Twitter space ũcio, nĩ magĩrĩire makĩonekana gũ condemn also maũndũ ta maya ma gũthulumu personal property na indo cia andũ na biacara, tondũ maũndũ maya nĩ magũtũcokia na thutha na ti magũtũtwara na mbere. Maũndũ ta maya nĩ magĩrĩire gũkondemwo. The same way condemning ya, for example, maũndũ marĩa matarĩ mega kuma mwena wa borithi na andũ ta acio, ona mwena wa protesters nĩ wagĩrĩire gũkondemwo, tondũ ti wega. Also rĩ, ta rĩu okorwo nĩ agenda ya ũmũthĩ rĩ, nĩ yachivĩka yakinya ha, kana ũmũthĩ tu kuma mũthenya wa gũthũkia maũndũ kana nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na a clear objective. However, o ũrĩa njugire hau mbere, okorwo mũnene wa bũrũri nĩ etĩkĩrĩte gũkinya harĩa akinyĩte, andũ nao makorwo na patience ya gweterera. Ya gweterera. Ĩĩ, tondũ implementation yoyaga ihinda. Otherwise, ngũcokera o kiugo njokerete kaingĩ, ngauga the buck stops na mũnene wa bũrũri na ũrĩa gũtwarithia maũndũ thaa ici. It's a make or a break. It's a make or break season for him, na nĩ ihinda angĩrũgamia rĩtwa rĩake forever in the history of this country, nĩ akĩdeal na maũndũ marĩa mana happen since independence to now, na also a lay foundation for better leadership going forward na mĩaka ya njiaro na njiaro na njiaro. Nĩ wĩiguire mwonjoria ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio citũ agĩtũtarĩria hathara nene ĩrĩa Makoretwo makigerera makiria hindi iria kuri na maandamano kana mururungano ta uyu. No wega nyambe menyithie mwiroreri wa Inoro TV ati ica-inĩ ikuhĩ tugukorwo tugithikiriria ndumiriri ya mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, uria na niwe tugukona nĩ twĩharĩrĩirie niwe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũigue ũrĩa marauga. Ongoing crisis in Kenya. This meeting is happening at a most difficult time for our country, given all that has happened in the last few weeks. We are acutely aware that many families are still in mourning, having lost their loved ones, with civil society groups estimating that over 30 young Kenyans fell to the regime bullets in the course of the street protests. Many of these families are yet to bury these victims. On behalf of the entire ODM party, the Central Committee extends its deepest condolences to all those who have lost their loved ones and pray that God will comfort them in this time of tragedy. We also know that many were injured and some are still in hospital. We wish all of them quick recovery. We are in awe of the Kenyan youth who, through their unity of purpose, have stood with their fallen colleagues and raised vast sums of money in very short times to pay hospital bills for the injured. As a mass movement that has been on this journey of true liberation for a long time, we know how difficult it is to achieve some of the things that we have seen you do. You have absolutely earned our respect as a party, and we salute you. As believers in the right to peaceful protest as enshrined under Article 37, we condemn in the strongest terms possible the abuse of police power in the deployment of violent suppression techniques on innocent and armed protesters. Our position is that no one has to die in exercise of the rights under Article 37. We further condemn the ongoing arbitrary abductions of innocent Kenyans who are carted away in the most violent and inhumane manner and held incommunicado for days. As we speak, the reports are that upwards of 50 individuals have been illegally abducted and their whereabouts remain unknown. To make it worse, it is clear that no one in government is ready to take responsibility, to render an apology, or to make amends. The head of state himself has tried to distance his regime from these killings, injuries, and abductions, instead conjuring up theories when everyone can see the blood on his hands. We have the most callous, insensitive, and obtuse regime in the history of Kenya. It is no wonder that chants of Ruto must go are ringing out all across our land. Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as Ruto has done, it deserves to go. As a party that was founded on the tenets of social justice, we shall walk the journey of bringing about justice and accountability for all of the regime's crimes since they took power. We stand with the people in their quest to liberate themselves politically, socially, and economically. Kenyans asked us to stand with them against the punitive tax proposals in the finance bill, and we did. Of the 115 members of the National Assembly who stood with the people and voted against the bill on the floor, 73 were in fact members of ODM. We applaud these great patriots and thank them for being true representatives of the people. As a party, we celebrate you for being on the right side of history, and the party has charged the Honorable Opiyo Wandayi and the Whip, Junet Mohammed, to convey this message to each individual member who stood with the people of Kenya. Sadly, a few of our members went against the wishes of the people and sided with the oppressor, and we will speak to those, the consequences shortly. In light of this state of affairs, the meeting has resolved as follows. Number one, that it is time for all of us in the political leadership to begin to listen. Listen to what the people are saying and not to our own voices. The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. Let's not be vague. Let's just do what the young people are telling the government to do. Number 2, we consider this to be Kenya's last best chance. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether. Number 3, that the Kenya Kwanza regime must take full responsibility for all the deaths, injuries, and destruction of property arising from the violent suppression of peaceful protests. The president must publicly direct his security organs to forthwith seize the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval and the approval of the state. He must account for and order the release of all detainees abducted by these security agencies. Number 4, that the Independent Police Oversight Authority must expedite investigations into all these incidents, including allegations of mass murder by police in Githurai and in Rongai. We were shocked to watch the president claim on live television that only one life was lost. It tells you how out of touch with reality he is. Number 5, that in our view, what happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the Ruto regime. It is clear that this fact is totally lost on Ruto. It is reflected in his petulant proposals on how we manage our economy following the rejection of his tax bill. Instead of focusing on cutting wastage, opulence and corruption in his regime, he is hitting back at the Kenyan people with threats to cut funding for the judiciary and the county governments. 6, that the ODM party will support credible austerity measures in the executive and in parliament. These two institutions have been expressly indicted by the people as citadels of largesse and wastage, with fresh memory of the invasion of parliament and standing threats for occupation of the executive seat of power. These two institutions must have an honest introspection on their contribution to our current predicament and take measures to lessen the taxpayers' burden. As a party funded by taxpayers ourselves, we will also be taking steps to scale down on our presence across the country and some of our activities to reflect this new economic reality. Lastly, that ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Game constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navaholo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. Thank you. That is the end of the statement. Eric. Jeff, yes, sorry. Kirui, can I first take questions that are related to the statement we've read? Brian, yeah, please. Now, you say that you support the demands by the youth. One among the demands is the resignation of President Ruto. Do you support that? The youth have spoken in clear and certain terms. Let us not pretend like we don't hear what they are saying. You have heard it, we have heard it, Ruto has heard it. Next question. No, because nobody believes what the president is saying. His actions and words are totally different. And what we have called for in our statement, first of all, is he must publicly speak to his police, publicly, and tell them that he knows what they are doing and Kenyans have asked that he stop. So if he doesn't stop that, really, there is really nothing to discuss. Many of the people he's looking for to have a discussion with are actually in custody. Yes, Luke. Six. Yes. Yes, the criteria was very simple. In our statement, we have said repeat offenders. Those who voted against the wishes of the people in 2023 and again did it in 2024, because there are few who met their Damascus moments this year. Yes, this is the criteria we have applied, Luke, and we want to be able to focus on these 6 as a lesson to all the others. Is there any other question? Thank you. Thank you very much. Asanteni sana. Lunch. Umeshatoa kamera. Serious? Ulikuwa ushatoa kamera? Eh, mimi nilitoa kamera. No, ni mimi mwenyewe nilitoa. Hiyo weight yote inaenda na tripod. Sasa niambie ndio nayo. ODM party leader Raila Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgũkũmenyithia maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa andũ ethĩ makĩũmbĩte mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Hau tũkĩona kũrĩa mwena wa Waiyaki mwandĩki witũ wa mohoro Ikua wa Mboci arĩ mwena ũcio, na aratũmenyithia atĩ maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na arũrũngani mwena ũcio arĩa ihinda-inĩ rĩa ndagĩka nini hĩtũku makorirwo makĩgeria ona kũbunja nduka ĩmwe na kũingĩra, magĩkĩgeria kũiya. No nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo kũmenya ũrĩa riboti kana kũmenya ũrĩa maabitha a borithi magĩkorwo makĩng'ethanĩra. No ta ũrĩa ũrakĩonania atĩ maabitha aya no magĩthiĩte na mbere na kana no magĩthiĩte na mbere na kũiga ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau kabere tuma na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ũrĩa wagĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na hamwe na maũndũ marĩa magĩkorwo makĩarĩrĩria nĩ bata wa thirikari kuoya ũigĩrĩrĩki ũkĩgiĩ ikuũ, nguraro ona ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekanĩte mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Noho magakĩendekithia kũrekererio kwa andũ othe arĩa maikĩtio ngono mĩrũrũngano-inĩ ĩno, na oho no magĩkorwo magĩkĩendekithia kana no magĩkorwo makĩanĩrĩra kuoya ikinya rĩa watho igũrũ rĩgiĩ ambunge atano arĩa a kĩama gĩkĩ na arĩa maragĩkorirwo magĩikĩria kana makĩhĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna. Na hamwe nao nĩ mũmbunge wa Gem, mũmbunge wa Bondo, mũmbunge wa Navaholo kaunti-inĩ ya Kakamega, mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ horo hamwe na mũmbunge wa Suba kana Suba ya mũhuro. Na aya no amwe a mbunge arĩa magĩkorwo makĩanĩrwo gũkorwo makĩoerwo ikinya rĩa watho nĩ kĩama kĩu. Oho mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ agĩkorwo agĩkĩũria thirikari gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ yathikĩrĩria makaya marĩa marĩ na akenya arĩa marambĩka mĩrũrũngano ĩno, akiuga atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida gũkorwo ũkĩonekana na makĩria mũno gũkorwo atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩragĩtongorio nĩ andũ ethĩ, na ũguo nĩ akĩũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yathikĩrĩria makaya ma akenya aya arĩa nĩo makĩrĩhaga igoti, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhota gũgĩkorwo na magĩtereba bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa ODM. Hihi ndiũĩ ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩyo? Thank you mũno Wambui. I think ũhoro ũrĩa nda resonate naguo mũno hau rĩ nĩ ũhoro ũrĩa auga leaders, ndanauga ODM kana UDA, auga atongoria, tondũ nĩma atongoria matikoretwo magĩthikĩrĩria, na this is a call for action. Mathikĩrĩrie na actually responsibility ĩrĩa metĩirwo mũno rita rĩrĩ nĩ gũthikĩrĩria, ona ti maũndũ maingĩ andũ marenda kũiguo nĩ mathikĩrĩria na mahetwo. The message is loud and clear, na ti ona to andũ arĩa me thirikari, nĩ andũ othe, as long as wĩ ũtongoria-inĩ, that ndũkwenderea gwĩka maũndũ marĩa moru tũwĩroreire, nĩ tũgũka na tũgũteithie kũrekebisha, na nĩ waheo time ya kũrekebisha. In terms ya ona ciũria iria ciũrio, auga wende kũhotona gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ written in black and white, maũndũ mothe nĩ merethere na njĩra hũthũ in terms ya ciũria kana meciria marĩa magĩrĩire gũkorwo menarĩo ihinda ta rĩrĩ, and especially nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcenjia na change. Marĩrĩria ũguo nĩ ona tũkĩenderea kuonaga mbica iria ciĩ mbere itũ Wambui rĩ, nĩ tũrona ta biacara ĩrathiĩ nuthu na nuthu, tondũ nĩ tũrona ta ngari cia matatũ irĩ o bara, nĩ tũrona ta taũni ĩrathiĩ na mbere na nuthu, na nĩ tũrona ta aruti a biacara no marageria kwĩhinyĩrĩria kũruta biacara ciao, na gũgakorwo na kaũndũ kanini ũmũthĩ rĩngĩ gatarĩ kega, tondũ nĩ kũroneka ta andũ arĩa mekuo tarĩ a ũthũkangia wa indo, na rĩu ona aya mara itana demonstration cia ũmũthĩ, demonstration cia ũmũthĩ nĩ cionania itirĩ na hinya, na nĩ magĩrĩire gũci call off nĩguo wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo wĩikare thĩ wĩrutwo. Na nĩ tuona anene a opposition makiuga ũguo, na mauga one of 115 of their members nĩ mavotire no na ũhoro wao na makĩoya responsibility yao. Na kuga mararĩ na andũ, whether mararĩ na andũ in terms of their political divides, tũtiũĩ kana nĩ ũndũ wa agenda ciao cia political divide. No kĩndũ gĩa bata out of that nĩ kuga atongoria nĩ twagĩrĩire gũcenjia ũrĩa tũreka maũndũ, tondũ tũtireka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Ruth Kinyanjui, ũrĩa tuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, nĩ mũtaaramu wa ũtonga, agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ matiganĩte makĩgiĩ wonjoria, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩrĩ na mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ihinda rĩrĩ ngũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa mũcoki, tũigue nao marauga atĩa. Thengiũ mũno Wambui-nĩ mwatereba wega mwena ũcio, na ithuĩ tũrĩkĩrĩrie mwena ũyũ na Macenjeri nĩ mwonjoria. Na tũkĩrĩkĩrĩria, Mace, nĩ ũtaro ũrĩkũ ũngĩhe thirikari gũkinya harĩa tũkinyĩte? Reke njarĩrie atongoria aitũ, ndĩmere atĩrĩrĩ, ũtongoria ũcio menaguo rĩ, maheirwo nĩ mũingĩ, na no mũingĩ ũkamatu ũkamatunya. Ũkamatunya. No mũingĩ ũkamathengia na njĩra ĩrĩa ĩkamathengia naguo. Koguo nĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera kana we ũgũtongoria tamu 2 kana ũgũtongoria tamu 1, ũikio nja. Na ndiroiga president we wiki, ndiroiga ona members of parliament, tondũ nao mathurirwo nĩ andũ na nĩ mararĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwĩta president, mamũikarie thĩ, mamwĩre, "Reke tũkwĩre president, handũ haha andũ aitũ nĩ mararega, andũ aitũ nĩ maroiga ũũ, twathiĩ ũũ nĩ tũramahinyĩrĩria," na mamahe statistics tondũ menacio, nĩgetha cionekane cionanĩrĩrie njĩra, tondũ njĩra yonanagĩrĩrio nĩ numbers iria mwĩnacio. And namba, na namba itihenanagia. Angĩkorwo andũ nĩ marega rĩ, maũndũ macio nĩ matiganwo namo. Njoke njĩmarĩrie, ndĩmere atĩrĩrĩ, our president, ona tũgĩkwendaga ũrĩa tũkwendete, nĩ hakinya handũ rũrĩra rũtinũke, tondũ motaro marĩa ũramũkĩra na kũu matiraringana na ũrĩa mũingĩ ũrenda. Na ndũngĩthiĩ na ũtaro wa andũ 10, kwĩna andũ mirioni 45 kana 50 marakwĩra reke tũthiĩ ũũ. Thikĩrĩria. Gĩkũyũ tugaga mũtwe ndũteagwo ũtarĩ kĩ, ũtarĩ mwatie. Amba woe mataro maya ĩ, ũmatie mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ ĩ, wone kana kũrĩ ũndũ mangĩgũteithia gũtwarithia bũrũri ũyũ, tondũ nĩ tũkoretwo na we nĩ wa gatano, nĩ tũkoretwo na acio angĩ ana. Nĩ atĩa ndĩrekire ũtaringaine na acio angĩ na maraikara na thayũ? Ũrandehera kĩ ngũĩ ici ũrandehera? Ona tũgĩkũhoyagĩra, no we ũkorwo ndũrenda gũikara thĩ waranĩrie na andũ. Ona Bibilia twĩraga atĩrĩrĩ, ũkai twaranĩrie. Twaranĩrie. Come, let us reason together. Ona angĩkorwo maũndũ ma andũ a Kenya nĩ maritũ atĩa, gũtingĩaga handũ tũngĩpenyera. Tiga gũka kwĩra andũ a Kenya rĩu tondũ nĩ mwatigana na mbirũ, tũtikũ finance, tũtikũruta mbeca cia arutani, tũtikũruta mbeca cia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. He ciana ici mwĩhoko atĩ onokorwo nĩ twaikia mbirũ ĩyo, nĩ tũgwetha njĩra twandĩke arutani, nĩ tũgwetha njĩra twandĩke marĩgĩtarĩ maya, nĩ tũgwetha njĩra twandĩke aya matũraga ma demonstrataga tondũ matiraiguana na thirikari. Wisdom, reke ũtwarithio nĩ ũgĩ ũrĩa ũgũtũma wĩ reconcile na andũ aya maroiga atĩ no nginya athiĩ, na nĩgetha ahote gũcokia rũĩ mũkaro, nĩgetha ahote gũtherera thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ niĩ ndikuga atĩ all is lost. I still know hena mwĩhoko. I still believe atongoria aya no andũ ta ithuĩ, onokorwo matirona ũrĩa tũrona. Twaria nĩ tũramahingũra maitho, mageka atĩa? Makona. Rekei twaranĩrie. Ciana ici rĩ, Tiga kũmera methe mũtongoria okorwo matirenda. Thiĩ kũrĩa marĩ. Mathikĩrĩrie ũrĩa marĩ. Ũmathikĩrĩrie ũguo marĩ. Ũrakĩmenya harĩa ũngĩmakora. Githĩ tiguo? Githĩ ndoete intelligence ya kũmenya ũrĩa wothe marenda. Matakĩrĩ agũrũki. Mena ũgĩ mũiganu wa kũhũthĩka. Na nĩkĩo niĩ ndĩ mũciari. Ndĩrahota gũkĩra ngeka marĩa mothe ndĩreka. Tene ndokagĩra thinacara ndakoragwo taũni hingũre nduka. Rĩu thiaga thaa 5. Tondũ harĩ andũ ndatigĩire mekage atĩa? Na nĩ marutaga na ndingĩmaruta mahĩtia. Tondũ mararuta kũringana na ũgĩ ũrĩa mekĩ menaguo. Harĩa ndona makĩogoma ngamacokia kĩ? Ngamacokia njĩra. Ũguo nĩguo ũtongoria ũrenda. Na njĩre atongoria aitũ tafadhali ti gwathwo mũrathwo nĩ ciana. Nĩ gũthikĩrĩria mũrathikĩrĩria ũreri wanyu. Tondũ nĩ inyuĩ mũmarerete ũguo. Nĩ inyuĩ mũramatwarire thukuru, marahota kũhingũka meciria, makonaga harĩa inyuĩ mũrahĩtĩria. Na ndĩmere ituĩka nĩ ikinyu. Twende kana tũtiende no nginya tũgarũrĩre. Asante. Thank you mũno. Thank you mũno ngatho cia mwanya mwena ũyũ tuma hamwe na Mercy Njeri nĩ mwonjoria gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi kana kaunti ya Nairobi. Hau kabere tuma na Njoroge wa Werũ nĩ mũrutani wa kana ũhoro wĩgiĩ gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ũthondeki wa bajeti nĩ akoretwo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge iria ikoretwo igĩtabania ũhoro wĩgiĩ ũharĩria wa bajeti kuma mwaka wa 2011 nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa gatiba njerũ yahĩtũkirio. Tugaga no njerũ tondũ tũtikĩrĩ tũragĩa ĩngĩ thutha ĩyo na gũtuĩka nĩ ĩgĩkũrĩte rĩu. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe matũra-inĩ matiganĩte. Kwa mũhiano ĩno nĩ barabara ya Waiyaki harĩa hakuhĩ na mwena wa Kangemi. Haha nĩ ũtakinyĩte harĩa Kangemi handũ hetagwo Warũkũ. Wahĩtũka haha ũkwambata ũkinye handũ hetagwo Sodom, thutha ũcio ũcoke ũkinye harĩa Kangemi. Na hau Kangemi ndagĩka cigana ũna hĩtũku nĩ tuonire arũrũngani acio maiga kana maikia mahiga barabara ũndũ hau hatangĩhĩtũkĩkire. Tũgĩcorerwo hau kabere mbica ũrĩa ĩgũikaire nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ikua wa Mboci. Tũgathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie tabarĩra ya uge waku nĩgetha na njĩra ĩmwe kuma tũkũmenyithie marĩa mothe marahanĩka matũra-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ kũngĩ ũngĩkorwo tiga gũkũ kwa Inooro TV ũikare ũtaũkĩirwo nĩ marĩa mothe maratambarũka. Niĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, tũkinyie hau tũgũtige moko-inĩ mega ma Kate Muthoni na Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Gĩa na mĩaraho mĩega ona gũtuĩka ũgũikara gũkũ studio nĩgetha na tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra twĩ hamwe marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 5 cia mĩaraho nginyagia rĩu ciĩhandĩte thaa 9 na ndagĩka 31. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mwega. Ngĩhoka nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩiga thayũ harĩa hothe ũkĩrĩ na ũgĩe na wĩmenyereri makĩria mahinda-inĩ maya gũkĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ngĩkwendithĩria kana ngĩkwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, tũgĩgũtiga moko-inĩ ma Kate Muthoni na Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Inachukuanga hivyo. Ukiangalia chini. Unaona vile ni moto. Inachukua kama ni gani? Inachukua wale huko. Huko mbele. Haya, mimi nikipitia boda inaweza niona. Si ndio hiyo mguu yako? Haya. Ndio mguu yako. Sasa bro. Hiyo ni baya hiyo. Moto sana. Naona hapa. Na Monica. Bora bora. Mzae. Ukirara kuri. Police used tear gas, stun grenades and rubber bullets to disperse the protesters who responded with rocks. Bado niko hewani katika. Sawa, mara alikuwa anasema mnataka leo na voice hiyo na kwa hiyo mlikuwa mdomo unashika na mkono. Kwa Sasa umesemaje? Nakwambia kijijini na wewe kijijini. Kwa nini baadaye tunaenda pigi tu na Rai. Naenda wenyewe kujitengeneza yote. Ile niko. Kadem chetu bado kamezima. Nasemaje? Mimi nimechoka bwana. Yaani acha nipumzike bwana. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Inoro TV tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũhuana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kana ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra bũrũri handũ warũma na makĩria kuona atĩ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩkĩambĩrĩria yarĩ na itemi rĩa gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024 no kuona watho ũcio nĩ ũrakorirwo ũgĩteanĩrio nĩ President William Ruto rĩu mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere kũrũrũngana makiuga nĩ marĩ na maũndũ mangĩ mangĩenda makorwo makĩhingio nĩ thirikari nĩguo bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria kuona atĩ andũ aya ethĩ makoretwo makiuga atĩ Bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo na njĩra nene nĩ thĩna wa wanangi wa mbeca cia mũingĩ o hamwe na thĩna wa ungumania, na koguo tũngĩaga kũrora bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ, hau kabere gũtigakorwo na bũrũri, tũgakorwo tũkĩrahĩra. Na koguo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa tuonete kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa ngari nĩ icinĩtwo. Oho nĩ tuonete andũ meyumĩrĩtie kũrĩa kaunti-inĩ cia Kisumu, Kisii, Nakuru o hamwe na Trans Nzoia. Na gũkũ guothe tũrona ikundi cia andũ ikĩyumĩria ikuĩte ibandĩko cia kũheana mateta mao. Ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene nĩ uge wa andũ kana wa mbeũ njĩthĩ, makiuga atĩ nĩ ihinda rĩa president kwĩyeheria gĩturwa-inĩ, tondũ mathĩna marĩa maronekana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na wathani wake mũru. No mau no tũgũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa mehandĩte cemba mĩena ĩtiganĩte. Nĩ tũrĩ na Gĩtonga wa Wambũi ũrĩa arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ikwao wa Mboco ararora maũndũ kũrĩa barabara-inĩ ya Waiyaki, kũrĩa twakorwo tukiona maũndũ matiganĩte makĩhanĩka. Nĩ tuona arũrũngani magĩikĩria borithi mahiga, kũrĩa ona mũndũ ũmwe mũtwarithia wa nduthi nĩ akorwo akĩringwo na njĩra njũru, gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ ateng'eretio thibitarĩ-inĩ. Na koguo maya no marĩa mareyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mwĩroreri, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikandikĩru. Na gũkũ studio-inĩ nĩ gũkorwo na mũgeni, na oho nĩ tũgũkorwo na Mercy Wandia wa Mũrĩithi, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩgũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ makoretwo kũrĩa barabara-inĩ na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra. Koguo nĩtũgũtwarana nawe kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia ihinda rĩrĩa maũndũ maya magũkorwo makĩrĩkĩrĩra, kana harĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinya gaturumo. Na mwĩroreri, no tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mareyumĩria barabara-inĩ makiuga nĩ marenda makorwo makĩhingio, tondũ o taguo ngũkoretwo ngĩkwĩra hau tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makiuga atĩ marenda president kana thirikari kũhĩtũkĩra atongoria ao kana ambunge ao makorwo magĩteanĩria watho wa kĩgĩna, na nĩ ũndũ twakorirwo tũkĩona ũgĩkwo kiumia kĩhĩtũku nĩ President William Ruto. Na koguo ĩ hihi no ũkorwo ũkĩyũria o harĩa ũrĩ, nĩ kĩĩ kĩu kĩragĩtũma andũ ethĩ makorwo magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa barabara-inĩ, kana nĩ kĩĩ kĩratũma mĩrũrũngano ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũhanĩka, kũrĩa andũ ethĩ maugĩte nĩ marĩrũrũnganaga o wa kerĩ na wa kana makĩenda mateta mao makorwo makĩhingio kũndũ gũtiganĩte. Na ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera hau mbica icio ũrona hau TV-inĩ yaku, mwĩroreri, no wone hau nĩ barabara-inĩ ya Waiyaki wĩ, kũrĩa maũndũ no marathiĩ na mbere kũhanĩka, kũrĩa andũ makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene na nginya nĩ mahingĩte barabara ĩyo. Na koguo nĩ kuga atĩ mĩhang'o ya ũthii barabara ĩyo nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ, na oho biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo mwena ũcio, nĩ ũndũ andũ matirakĩmenya ĩ hihi mũrũrũngano ũgũkorwo ũgĩthira ihinda rĩrĩkũ kana ũgũkorwo ũkĩoya ihinda rĩrĩkũ. Koguo nĩ ũndũ wa wagagu ũcio wa mĩrũrũngano ĩno, barabara ĩyo ĩhingĩtwo o hamwe na matuka, na koguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na hathara ĩrathiĩ na mbere. O andũ magĩthiĩ na mbere kuga atĩ nĩ marenda uge wao ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio, nĩ kũrĩ na hathara ĩyumĩrĩtie. Na mamwe ma maũndũ marĩa andũ aya ethĩ marathiĩ na mbere kũria thirikari ĩhingie nĩ maũndũ ta nĩ maugĩte atĩ nĩ harĩ bata wa gũteanĩrio gwa gĩturwa gĩa CAS, na gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩrĩa kũringana na watho kĩrerĩkana nĩ gĩturwa kĩagathĩkirwo mũgarũ na watho. Na koguo andũ aya ethĩ marauga atĩ nĩ gũteanĩrio gĩturwa kĩu gĩa CAS, o hamwe gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo wabici cia First Lady, ũcio nĩ mũtumia wa president, Second Lady, mũtumia wa mũnini wa president, o hamwe na mbeca iria iheagwo mũtumia wa Prime CS, ũcio nĩ Musalia, mũtumia wa Musalia Mudavadi, makiuga atĩ iturwa icio itikoragwo gatiba-inĩ, na koguo gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩtengwo mbeca cia gũkinyanĩria kana kũrũgamĩrĩra iturwa icio. Na koguo makauga mbeca iria irĩhagwo wabici icio ithatũ cia mũtumia wa president, mũtumia wa mũnini wa president, o hamwe na mũtumia wa Prime CS, mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo kwandĩka arimũ o hamwe na ndagĩtarĩ, na makĩria kuona atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ndagĩtarĩ interns kana ndagĩtarĩ a arutwo, nĩ tũkoretwo tũkĩona makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa thĩna wa kwaga marĩhi kana kwaga kwandĩkwo na njĩra ĩrĩa marenda. Na koguo maugĩte iturwa icio ingĩeherio hau, mbeca icio no iteithĩrĩrie na njĩra nene. Na mwĩroreri, toguo ũrakĩona hau nĩ mbica cia kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa no kũrĩ na nĩ kũrĩ na andũ makoretwo magĩtwarwo kũu, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio hau kabere nĩ commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ, nĩyo Kenya National Commission of Human Rights, riboti ĩrĩa ĩrekereirio ĩronania atĩ kwambĩrĩria Tarĩki 18 mweri wa June nginyagia tarĩki 1 mweri wa July, ũrĩa nĩ mũthenya wa ira, andũ arĩa makoretwo makĩgurara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno nĩ andũ 361. Acio nĩ andũ arĩa makoretwo makĩgurara kana andũ arĩa mathiĩte kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte kumana na nguraro cia kũrathwo kana kũgũthwo na mahiga kũrĩa mĩrũrũngano-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu commission ĩyo nĩ yugĩte atĩ andũ 39 nĩo moragĩtwo mĩrũrũngano-inĩ. Ona thengia ya gũkorwo atĩ president akĩaria na andĩki a mohoro nĩ akorirwo mũthenya wa kiumia nĩ akorirwo akiuga nĩ andũ 19 nĩo makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Commission ĩno ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ihinda rĩu rĩa June 18 nginyagia mũthenya wa ira nĩyo July 1st, andũ 39 nĩo makuĩte. Na harĩ namba ĩno ya andũ arĩa makuĩte nĩ kuma kaunti 13 harĩ kaunti 47, kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi andũ 17 nĩo makuĩte, Uasin Gishu nĩ andũ ana makuĩte, kaunti-inĩ ya Nakuru, Mombatha na Kajiado o kũu guothe nĩ andũ 3 makuĩte. Nakuru andũ 3, Mombatha andũ 3, Kajiado andũ 3. Nakuo kaunti-inĩ ya Kisumu andũ 2 nĩo marerĩkana makuĩte. Na kuo woka kaunti-inĩ ya Laikipia, Narok, Kakamega, Kisii, Siaya, Kiambu o hamwe na Nandi mũndũ ũmwe nĩ wakuĩte kaunti-inĩ icio. O kaunti mũndũ ũmwe. Na koguo nĩ kuga namba ya arĩa othe makuĩte nĩ andũ 39. Na mau no mateta no ĩyo no riboti ĩmwe ĩrarekereirio nĩ Kenya National Commission of Human Rights, kũrĩa oho commission ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmenereria na njĩra nene mĩhang'o kana riboti cia andũ kũnyitwo mĩgwete marĩ kũu mĩrũrũngano-inĩ, kũrĩa andũ amwe ona gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mationekanĩte kũrĩa marĩ. Na mwĩroreri ta ũguo ngũkoretwo ngĩũtarĩria tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na mũgeni gũkũ nĩguo agũkorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa barabara-inĩ. Nĩ mũndũ akoretwo agĩkinya kana nĩ mũndũ akoretwo hau gatagatĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Na koguo gũkũ studio-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Mercy, tũgakũnyita ũgeni gũkũ studio-inĩ. Thank you. Na Mercy ũkoretwo ũrĩa ũmwe wa andĩki a mohoro Inooro TV arĩa makoretwo barabara-inĩ na njĩra nene kuma mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie ta ciumia 3 hĩtũku. Na rĩu no ũtũcorere mbica kana ũtwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo kũu barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ wĩ ta mwandĩki wa mohoro, ũkoretwo ũkĩona kũhuana atĩa? Kate, reke tuge rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie, wambĩrĩirie wĩ ũndũ wa twambĩrĩrie o kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩambĩrĩria ũtiambĩrĩirie ta mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ona ũngĩrora space ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ona andũ marakinyanagĩria ũhoro nĩ kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu kana social media. Na koguo rĩrĩa yambĩrĩirie andũ matieciragia kana ũguo nĩguo ĩkumĩra. No ndĩ ta mwandĩki wa mohoro kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa twambirie kũmemerekia mĩrũrũngano ĩno, mĩthenya ya mbere nĩ ta ciumia 2 ũguo mbĩtũku. Na koguo mũthenya wa mbere mĩrũrũngano ĩno yarĩ arĩa maumĩraga kũrũrũngana maumĩraga na no ũndũ wa kuga atĩ maroka na thayũ, na hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna yakĩrĩ ĩkĩnyitĩte, na koguo nĩ hĩndĩ president ona ndarĩ augĩte kana ndereti ĩno nĩ ĩtĩkũhĩtũkio, ndekũmĩhĩtũkia. Na koguo arĩa maumĩraga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ya mũrũrũngano Gen Z, maumĩraga na thayũ, maugaga maroka na thayũ. No Kate, waikia ritho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrona atĩ mbica ĩno nĩ ĩroka ĩgĩcenjagia. Mbica ya andũ arĩa mambĩrĩirie mũrũrũngano Gen Z na ũmũthĩ, ona ũngĩrora mĩrũrũngano ya ũmũthĩ maũndũ marĩa marekĩka, ũngĩrora barabara-inĩ ya Waiyaki Way, ũngĩrora gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi CBD, ndagĩka itekũnene nĩ wona mathandũkũ makĩrutwo. Na koguo ĩyo nĩ biathara ya mũndũ, nĩ wakorwo nĩ wona ona tũtuka tũtũ twa kũbura iratũ ti tũhingũre, na kwĩ nduka ya Sino gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi CBD. Koguo ũngĩrora mũrũrũngano ũyũ ũroka ũcenjetie, nĩ ũroka ũgĩcenjagia ũthiũ waguo, tondũ arĩa mararũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ Na tondũ ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, rĩrĩa kwambĩrĩirie nĩ kuoneka nĩ kuuga nĩ kwerĩkanaga Gen Z makiumĩra nĩ soft face, mothiũ mao nĩ maruru, nĩ marĩ na nginya dressing code, mauga meranĩte mekĩre nguo njirũ. No ũmũthĩ gũtirĩ dressing code, gũtirĩ na ndũĩ, nĩ biathara irathũkio, na koguo mũndũ agakinya handũ ũkeuria atĩrĩrĩ, ĩ mateta marĩa mambĩrĩirie mũrũrũngano ũyũ ũkĩambĩrĩria no mo maya nĩ makinyĩte handũ makathiĩ ũguo makĩgarũrũkaga. Na koguo rĩu tũkĩrora maũndũ mamwe ta macio, mũrũrũngano ũcio ũguo ũkĩte ũroka na hathara nene. Ndĩ mwandĩki wa mohoro, tondũ ndarĩ nĩ ngoretwo Wĩ hau gatagatĩ. Nĩ ngoretwo gatagatĩ-inĩ ngĩbũrwo tear gas, arĩa angĩ makĩbũragwo tear gas, rithathi ikĩbĩtũkaga, nĩ gwakoragwo na ũndũ atĩ ona mũndũ no oe thimũ yake na akorwo akĩoya mbica. Ũmũthĩ ũyũ, Kate, wĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio ndũngĩoya thimũ yaku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩkũthiĩ. Koguo tũgakĩrora o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩthiaga, noguo tũrakĩthiĩ tũkĩonaga maũndũ makĩgarũrũkaga, na tũkarigwo atĩrĩ, kĩrĩa andũ ethĩ mambĩrĩirie makĩendaga, mendaga ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩteanĩrio, ĩteanĩrio. President nĩ arakiugire nĩ amĩtanĩirie. Koguo ũndũ ũyũ ningĩ rĩu wĩumĩrĩtie nĩ ũrĩkũ? Nĩ atĩa ũngĩ marenda andũ ethĩ? No tũmenye kĩrĩa andũ ethĩ marenda kũringana na ibandĩko iria marathiĩ makuĩte. Tũtigũciuga aba, no mwĩroreri akĩrorera nĩ arona ibandĩko icio, na koguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri na no ũguo ũcio noguo mũgambo wa andũ ethĩ ũrĩa marona mangĩbota thirikari kwĩyaria kwĩ thirikari, thirikari ĩmaigue. Na koguo rĩu mĩrũrũngano ĩno ĩkĩthiaga, nĩ ũronire nĩ gũkoragwo o kiumia o kiumia nĩ marutaga program ya ũrĩa Ya tũgakorwo maũndũ marĩa mabangĩte maũndũ gwĩka. Marĩa mabangĩte kiumia kĩu. Koguo kiumia ũgakora maugĩte ta rĩu program ya kiumia gĩkĩ, mũthenya wa kiumia warĩ kũrũgamia ateti othe matikarũgame kanitha-inĩ kwaria ndeto cia ũteti. Mũthenya wa Jumatatũ warĩ wa kũrora ateti na kũrĩa maikaraga na gũkinyanĩria ũhoro wa nĩ tũkũumĩra mũthenya wa Jumaine, nĩ kumĩra ũmũthĩ uma mũthenya wa kumĩra, rũciũ maugĩte nĩ mũthenya wa kũnogoka. Koguo mena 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 mũbango. Mena Ta ihinda mũbango rĩrĩ na mena ndĩrona mũtaratara. marauga atĩ matanyĩte kũrũrũngana nginyagia tarĩki 7, toguo nĩguo ũkorwo mũthenya wa Sabasaba, nĩguo bũrũri ũkũngũagĩra mũthenya ũrĩa wa Sabasaba. Koguo makiuga magathiĩ nginya tarĩki 7. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩũria nĩ rĩrĩ, ĩ hihi andũ aya ethĩ he handũ ha gũkinya marũrũngane mũno nginya mariganĩrwo nĩ kĩrĩa mendaga thirikari ĩmahingĩrie? Tondũ ũngĩrora na kũu nja, nĩ ũrona ta andũ aya no mararirikana kĩrĩa gĩatũmaga maumĩre barabara-inĩ, kana nĩ hakinyĩte handũ rĩu mararũrũngana tu tondũ nĩ kũretanwo? In fact, kĩte ona ũngĩmathikĩrĩria rĩ, korwo no ũthikĩrĩrie aingĩ ao, ndĩna ma rĩrĩa mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie, ũngĩathiaga kũria o mũndũ ũrarũrũngana, nĩ angĩakwĩrire kĩrĩa kĩratũma arũrũngane. No o ũrĩa mathiĩte, o ũguo ũrauga, noguo mathiĩte matianĩirie kĩrĩa gĩtũmĩte maumĩre barabara. Koguo ona ũmũthĩ ũyũ no gũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩũria nĩ ndũ ĩratũma ũrũrũngane, ndoĩ. Ndaramenya. Ndaramenya nĩ ndũ ĩratũma arũrũngane. Na koguo too much of anything is is poisonous. Poisonous. Nĩ Koguo mawandia. tiguo tũragĩkiuga nĩ wega kwĩumĩria na gũtetera kĩboto gĩaku na kĩrĩa ũrenda ũhingĩrio, no mũbango ũcio nĩguo ũrorio, kana ona andũ arĩa maraki ona Kenya magakĩũria atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ mũtigĩrĩre atĩ ona mũkiumĩraga kũrũrũngana mũtigateanĩrie kĩoneki kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa ũratũma mũrũrũngane. Wa mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma thirikari yone nĩ mũrateanĩria nĩ ta maũndũ macio marathiĩ na mbere, tondũ tũkĩaragia ma Kate, ndũngĩnjĩra atĩ niĩ biathara yakwa ndĩrarĩ vandũ ndĩramenyaga rũciũ nĩ ngaroka na rũciũ rĩu ndikaroka. Ma tũkĩaragia ona kĩ ũmũndũ, ona korwo no we no ũrore uge atĩrĩ, ona niĩ angĩkorwo nĩ ndĩramũcapotaga thaa ici, nĩ nguona ta Ta maũndũ maũndũ makũritũha. Maũndũ nĩ mekũthiĩ na makĩritũbaga. Na tũrĩ o hau, Andie, no tũtarĩrie hihi woka nĩ mĩrũrũngano ĩno, wĩ ta mwandĩki wa mohoro ĩ, maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩona na kũu nja ĩ, he ũndũ marakũhutia we, kana he andũ ũrona maũndũ marĩa marekĩka we ũkaiga ĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro ndiretĩkĩrania namo, no ndũngĩruta uge waku nĩ ũndũ wa harĩa ũkĩrũgamĩte? Na oho warora kũu nja ĩ, borithi we ũrona makĩruta atĩa wĩra wao? Nĩ hena handũ harakinyire ũrona ta marahũthĩra hinya mũingĩ mũno, na makĩria gũka nĩ kũgitĩra andĩki a mohoro, tondũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra witũ, koguo borithi twagĩrĩirwo kũrutithania nao wĩra? He handũ harakinyire ũkona ta maramũgiria kũhe akenya kũmonia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere? Reke tuge atĩrĩrĩ, Kate, barĩa wĩyathi wa mũndũ, barĩa wĩyathi waku wakinya, nĩbo bau mũndũ ũcio ũngĩ akoragwo ambĩrĩirie wĩyathi wake. Koguo wĩyathi waku rĩ, barĩa wakinya nĩbo ũrĩa ũngĩ oyagĩrĩra. Koguo ndĩngĩtwarithia wĩyathi waku nginya barĩa waku ũroerera rĩ, bau nĩbo bokaga bakagĩa thĩna. Niĩ ndĩ ta mwandĩki wa mohoro, rĩrĩa ndĩrarĩ ona tũkĩthiaga kũu nja tũgĩkaba mĩrũrũngano ĩno, nĩ ũrakoraga atĩ mwandĩki wa mohoro onake tiguo e bandũ wega. Wa mbere nĩ ta atĩ ũgakora mĩrũrũngano ĩno rĩ, ti andũ mena mũtongoria, ti andũ arĩa maroka kũrũrũngana matirĩ na mũndũ ũramatongoria ũkamera atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũrathiĩ kũna, rũciũ tũkathiĩ kũna. Koguo ona matua kumũrũrũka ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, matua kumũrũrũka marũmũrũrũka street-inĩ ciothe, na koguo rĩrĩa maumĩra mwena ũyũ, mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, magakora thigari bau gatagatĩ. Nawe wĩ ta mwandĩki wa mohoro, na tondũ no nginya ũrute wĩra waku rĩ, na no nginya wĩikare mwena ũrĩa gũkĩna ũgitĩri, no nĩ barakinya bandũ ũgakora omona mwandĩki wa mohoro onake ndarĩ na ũgitĩri. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa thigari manjia gũteng'erania na arũrũngani, nĩ maraikĩrio ndogo ya gũita maithori, na mũno ũyũ ũrĩa mareka, maroya tia ngasi ĩyo makamĩcokia mwena wa borithi. Nĩ wanyita? Mamĩcokia rĩ, rĩu we wĩ ta mwandĩki wa mohoro wakorwo nĩ tia ngasi ĩyo magũtirĩ na ũndũ ũngĩ, nona rĩu we nawe ũkwanjia kwetha njĩra ciaku, tondũ tugaga kũũra. atĩ cia kwĩgitĩra, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ rũgano rwĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩguo no nginya tũthiĩ na mbere na kũmenyithia eroreri ritũ maũndũ marĩa marekĩka, no nĩ ũrakora ona ithuĩ andĩki a mohoro nĩ tũrekora hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩ batĩka-inĩ, tũkarigwo ũgwĩka atĩa. No nginya ũngĩkĩũra nao nawe ona makamera maku na microphone ciaku, ũgakora ta rĩu ũngĩenda ũndũ ũmwe ũritũ andĩki a mohoro maracemania naguo nĩ gũkora atĩ rĩrĩa ũrenda kwarĩria mũndũ, tondũ nĩ tũkĩendaga rĩmwe ona kuoya mawoni, rĩrĩa ũrathiĩ kuoya mawoni, bau nĩbo tia ngasi ĩgũikio. Ĩgaikĩrio. Bau nĩbo Mũkaremwo gũthiĩ na mbere na wĩra. Ndũngĩthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu wĩra waku nĩ watinio, nĩ gwatuĩka rĩu ndũngĩhota gũtwarithia na mbere. Nĩ ũrenda kũmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marekĩka, no ona gatagatĩ-inĩ kau no nginya ũngĩgĩkorwo nawe no ũrakĩng'ang'ana, onawe unakuwa ngumu. Ũkeyũmia. Nĩ ũkeyũmia, tondũ rĩrĩ mũthia-inĩ wa thikũ no nginya ũkĩmemerekie, Nĩma, nĩma. tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkĩathĩrĩirwo. Thank you mũno, Wandia. No tũgũthiĩ na mbere ũgĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhuana kũrĩa barabara-inĩ. Na mwĩroreri, toguo ũrakĩonera hau TV-inĩ yaku, icio nĩ mbica cia kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa no korwo gũtikĩrĩ na andũ aingĩ mũno. Mĩhang'o nĩ ũrona gũtirĩ ngari irahĩtũka ta ũrĩa gũkoragwo kũrĩ mũtugo, nĩ ũrona tu o ikundi cia andũ igĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. No ona borithi ihinda-inĩ rĩrĩ matironekana, ona jeshi mũthenya wa ũmũthĩ, mũgarũ na kiumia kĩhĩtũku, matinakorwo makiumĩra, no ĩndĩ nĩ makwĩhandĩte cemba kũrĩa mwena wa Nyayo, no matinagĩkorwo makiumĩra barabara-inĩ, na makĩria kuona atĩ gũtinagĩkorwo na andũ aingĩ makwĩyumagĩria. Na hau gabere o hanini, mwĩroreri, nĩ twagĩkorwo tũkĩona kĩama kĩa Azimio, atongoria a kĩama kĩu matongoretio nĩ Raila Odinga, ona angĩkorwo ndanakĩaria, marĩ hamwe na Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, nĩ twakorwo tũkĩmona makĩyumĩria kũrĩa mwena wabici-inĩ ciao cia mwena wa Lavington. O hamwe Junet Mohamed nĩima hau, Oparanya ũrĩa nĩwe chair wa kĩama kĩu, o hamwe na gavana wa tene wa Mombatha Joho, nĩ mauma hau makiuga atĩ nĩ mareyumĩria. Kũ-condemn kana kũregana na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoerera maũndũ maya, kana ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ-deal na mbeũ njĩthĩ aya. Oho nĩ moiga atĩ nĩ maranyita mbaru andũ ethĩ na maũndũ marĩa makoretwo magĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ watwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mwĩroreri, toguo ũrakĩona kũu Nairobi nĩ gwagĩkorwo gũkiumĩra kĩrĩa tear gas, andũ nĩ magakorwo magĩikĩrio tear gas, nĩkĩo twagĩkorwo tũkĩona mũhũri witũ wa mbica nake nĩ agĩkorwo akĩũra. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe Mace Wandia wa Mũrĩithi akorwo agĩtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ he handũ hakinyaga onawe ta mwandĩki wa mohoro ũgakorwo ũkĩiga mĩro thĩ nĩguo onawe ũrĩre muoyo waku. Ta rĩu hau twagĩkorwo tũkĩona na Maci nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra hau kabere, nĩ kũronekana ta mĩrũrũngano ĩno ĩingĩrĩirwo nĩ ikundi ingĩ, ti ikundi iria ciarĩ hau kabere. Koguo nĩ kuga atĩ ũndũ ũrĩa president akorirwo akiuga nĩ ũrĩ na ũma waguo, atĩ nĩ kũrĩ na ikundi iroya mweke wa thĩna ũyũ nĩguo gũthiĩ kũiya, tondũ nĩ tuonete ona DCI nĩ marakorirwo makĩrekereria CCTV cia nduka itiganĩte Nairobi, kũrĩa tuonete ikundi iraingĩra nduka-inĩ cia andũ na kũiya. Ũcio nĩ thĩna ũrona ũngĩcũngĩrĩria kĩũndũ kĩhuana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩ tũrakĩrũĩrĩra maũndũ marĩa tũrenda thirikari ĩtwĩkĩre, no ho kũrĩ andũ maratigwo na hathara kana makĩrĩra? Ta rĩu kiumia kĩthiru kĩtũ nĩ ũronire ene biathara nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi makiuma na mĩtĩ ya macembe, makiuga atĩ ithuĩ twĩ aba nĩguo kũgitĩra biathara citũ. Na koguo rĩrĩa maumĩra na mĩtĩ ya macembe nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ aba tũrĩ onjoria, inyuĩ mũrĩ arũrũngani mũkire kũrũrũngana, no gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ ũrĩa ta ũrĩa tugaga gũ take advantage. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩte bau, ti andũ othe me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kana arũrũngani mena muoroto ũmwe. Kwĩ mũndũ aumire gwake akĩmenyaga ũmũthĩ ndĩrainũka na thimũ njerũ. Kwĩ mũndũ umire gwake akĩmenyaga ndĩrainũka na mũtũngi wa rita 15 wa Na ndoĩ maguta. Kũrĩa ũrauma. Na ndoĩ kũrĩa ũrauma. Kwĩ mũndũ umire gwake akĩmenyaga niĩ ndĩrainũkia TV njerũ. Nĩ wanyita? Koguo arũrũngani arĩa maroka kũrũrũngana rĩ, gatagatĩ-inĩ kao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na ngwĩciria ikundi ici rĩu ona nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ level ĩngĩ kana gĩkĩro kĩngĩ gĩa kũmenya atĩrĩrĩ, barĩa twakinya rĩu ĩ, tũtirĩ oiki, tũtirĩ oiki, tũtirĩ wĩike rĩu. Kwĩna andũ rĩu mokĩte na aya nĩ Makeingĩrania. makeingĩrania Maretua aingĩ. Makeingĩrania na ithuĩ, na aya nĩo megũtũthũkĩria, nona na koguo o toguo tũkugaga, wona mamathũkĩria rĩ, thirikari nayo ithaa rĩa kuoya kana rĩa kũthikĩrĩria kũmathikĩrĩria nĩ kwaga, tondũ ĩkuga atĩrĩrĩ, look, niĩ nĩ ona president no auge, look, niĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, arũrũngani aya korwo nĩ arũrũngani mena ũma matingĩrathũkangia indo cia andũ, korwo nĩ arũrũngani mena ũma matingĩrĩia, matingĩracina. No rĩu kĩrĩa tũrona nĩ atĩ ta rĩu korwo borithi nama nama nĩ moĩ inyuĩ mũgũka kũrũrũngana mũtarĩ na ũndũ ũngĩ, ndigwĩciria nĩ mangĩingĩrĩte ũguo maraingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũndũ ũmwe wa gũikia ndogo ya maithori, Kate, nĩ kuga ĩkoragwo ya kũburunja ũndũ. Ikundi. Ĩĩ, ĩkoragwo ya kũburunja na gũtũma wage kuona, tondũ rĩrĩa wanjia kũrĩra yagĩa na ĩyo irritation ũguo, rĩu maitho maku matingĩona, na maga kuona bau nĩbo ũkoraga rĩu ona nĩ ũranyitĩrwo bau. Koguo ndogo ĩno ya gũita maithori, wĩra wayo ĩkoragwo ya wa gũtũma vision yaku ndũkone wega. Na o silaha kana o matharaita marĩa maobithaa ma borithi makoragwo makĩbũthĩra ta rĩu hĩndĩ ta ĩno ya ngũĩ kana ya mĩrũrũngano, o itharaita nĩ rĩkoragwo na ũrĩa riugĩte. Ta rĩu rubber bullet kana tũngĩmĩta atĩa, rithathi. Andũ nĩ maciũĩ. Ĩĩ, nĩ ũguo. Maciũĩ rithathi ĩyo ĩtarĩ ya kĩrĩa rĩ, cuma, nĩ ya- ĩtarĩ ya cuma rĩ, rithathi ĩyo nayo ĩkoragwo ĩkĩbũthĩka nĩguo gũkũiguithia ruo. Nĩ ũkũigua ruo onakorwo nĩ gũgwĩkĩra, nĩ gũgũtibangia, no nĩ gũgũtibia, no mũno mũno nĩ gũkũiguithia ruo. Nĩ kũigua ũkũigua tarĩ rithathi ya ma. Rithathi, ĩĩ, no onayo ti atĩ nĩ kuga nĩ njega. Nĩ wonaga nĩ gũkoragwo na maũndũ ta rori ici cia maĩ, cia maĩ, maĩ macio makoragwo na mwĩthũa, na nĩ ũigue Gen Z makiuga marenda yongererwo flavor. Rĩu flavor rĩu nĩ ĩkĩthire yakĩthũka, tondũ rĩu flavor ĩyo nayo nĩ onayo ti maĩ makoragwo mega, tondũ ona mũndũ aitĩrĩirio maĩ macio no makũrwarie. Koguo njĩra ĩmwe ya maobithaa ma borithi kũburunja arũrũngani ĩkoragwo ĩyo nĩ kũbũthĩra njĩra icio itiganĩte cia kũmaburunja. Nĩ toguo ũrakĩona ũguo ũraiga wandia nĩguo tũrona harĩa TV-inĩ. Nĩ tũrona gĩkundi kĩa abithaa a borithi kĩrĩa tũtiũĩ kũrĩa kĩauma, no nĩ kĩrathiĩ gĩkĩhũra mĩriũngo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikundi ireũmba kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na toguo ũrakĩona hau thutha mwĩroreri, nduka nyingĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ hinge, na koguo nĩ kuga atĩ biacara itirathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ona atwarithia a nduthi nĩ amwe arĩa tuonire magĩkorwo magĩteta makiuga atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrehete hathara nene, tondũ angĩkorwo gũtikĩrĩ biacara irathiĩ na mbere Nairobi nĩ kuga atĩ gũtirĩ na andũ mekuo a gũkuo. Na toguo ũrakĩona Nairobi kũhuana white, ĩyo nĩ kuga atĩ nĩ ndogo ya gũita maithori ĩtetwo kũu, nĩ kuga atĩ andũ matingĩhota gũthiĩ na mbere. Na mwĩroreri, nĩ tũrĩ na mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Njenga wa Mbui ũrĩa wĩhandĩte cemba kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, nĩguo agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ marathiĩ atĩa na ihinda-inĩ rĩrĩ. Njenga, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, tũcorere mbica kana ũtũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana ihinda-inĩ rĩrĩ, na kana nĩ kuma na andũ makũrũrũngana na mathiĩ kũ, tondũ hau kabere nĩ tũkuonete namba nene ya andũ, no ihinda rĩrĩ tũrona gũtirĩ na andũ. Nĩ andũ mainũkire kana gwathiĩ atĩa? Njenga, mwaro nĩ waku. Ngatho mũno makĩria mũthonire kũrĩa studio mwena ũrĩa ũngĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mbica icio ũrona nĩ cia kuma barabara ĩno ya Moi Avenue ũrorete ũguo, na barabara ĩrĩa ya kũrĩa ũguo mwena wa barabara ĩrĩa ũguo ĩthiĩte mwena ũrĩa wa Nairobi University. Na ũguo ũrona nĩ andũ anini matigarĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũrũngano ũyũ ũrathiĩ na mbere barabara ya Waiyaki no mwena gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na arũrũngani nĩ kwĩgayania megayanĩtie maita matiganĩte. Na aya ũrona thĩinĩ wa TV yaku gũkũ kĩndũ kugaga white nĩ arũrũngani arĩa rĩu me barabara-inĩ ĩno ya Moi Avenue ũikũrũkĩte ũguo ũthiĩte ũguo harĩ ũguo gatagatĩ ka mwena wa Moi Avenue. Na nĩ ndogo ya gũita maithori nĩ ũraigua nĩ nduthũki cia gũita maithori, arũrũngani aya makĩgeria gũkorwo makĩrutũrũrwo. Na ũrĩa ũrona thaa ici ũguo nĩ maabithaa a borithi arĩa magĩkoragwo makĩgeria kũhoreria arũrũngani, mararuta wĩra ũyũ merutĩire mũno makĩria gũkorwo magĩtigĩrĩra ona biacara cia andũ citinakorwo cikĩhutio, amu nĩ tuonire hau kabere biacara ya mũndũ ũmwe wa gũthambia iratũ ĩgĩcinwo, yacinwo na yatuĩka mũhu. Kwĩna ahũri biacara gũkũ arĩa maikarĩte cemba mũno makĩria makĩgeria kũgitĩra biacara ciao, amu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ kwĩna arũrũngani maroya kanya gaka ga gũkorwo arũrũngani aya magĩgĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana, angĩ magakorwo makĩingĩra biacara-inĩ cia andũ na magakorwo magĩkĩiya indo itiganĩte. Na thaa ici ũguo rĩu ũrĩa kũhana mũciĩ mũnene wa Nairobi, gũtirĩ ngari ĩrahota gũkorwo ĩkĩingĩra kana ona kuma, amu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere arũrũngani aya me barabara iria nene iria cikoragwo cikĩingĩra mũciĩ mũnene na iria ikoragwo ikiuma. Rĩu arĩa othe me gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi tũrĩ amwe ao, tũtingĩhota gũkorwo tũkiuma amu arũrũngani aya mathiũrũrũkĩirie mĩena yothe, na maabithaa a borithi rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũgeria gũkorwo makĩmarutũrũra, makĩgeria kũmahoreria. Na nĩ mũrũrũngano ũrathiĩ ũguo rĩmwe ũkona nĩ wacenjia na ũgatuĩka mũrũrũngano wa kũiya, ũgatuĩka mũrũrũngano wa gũkorwo arũrũngani magĩbunja biacara cia andũ, ũgatuĩka mũrũrũngano wa ahũri biacara gũkorwo makĩoya kanya kau ga kũgeria gũkorwo makĩgitĩra biacara ciao. Ũngĩũka ta thaa ici ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi nduka-inĩ hakuhĩ ciothe, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no hinya mũno gũkora biacara ĩtarĩ na andũ marũgamĩte hau nja, marũgamĩte na thimũ iria marauga ti cia kũrũrũngana, thimũ iria marauga ti cia kũrũa, thimũ iria marauga ti cia gũkorwo makĩhukia thayũ, nĩ cia gũkorwo magĩkĩra arũrũngani arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũkorwo makĩiya biacara ciao guoya, na mamekĩra guoya makageria hihi gũkorwo makĩgitĩra biacara ciao. Na ta thaa ici ũguo mũrũrũngano ũyũ nĩ wahana ta ũngĩakĩoya gũita maithori ĩgĩikio makĩria, na kũrĩa maruta nduthi, marahũthĩra nduthi kana nduthi ici mũrurumo wa gwĩtana. Ngwĩciria kĩrĩa mareka marahũthĩra nduthi ici gũkorwo magĩthiũrũrũka mĩena ĩrĩa ĩtarĩ na maabitha a borithi, mona mwena ũrĩa wĩna kanya magakorwo makĩhũthĩra mwena ũcio gũkorwo makĩrurumia nduthi ici na mũrurumo mũnene, magagĩũka maumĩte thutha. Ũũ nĩguo kũhana mũciĩ mũnene wa Nairobi thaa ici ũguo. Rĩu tũrorete harĩa ũguo Jeevanjee, harĩa ũguo thukuru wa Jeevanjee, na kĩrĩa kĩrahanĩka nĩ atĩ ti ta mũrũrũngano wa hĩndĩ ĩngĩ, amu mũndũ angĩikara ũru no ekore akĩgũthwo na ihiga, na tondũ maroka ona mahiga ũkona nĩ ũremwe nĩ wacenjia ũgatuĩka mũrũrũngano ona wa gũikanĩria mahiga na ndogo ya gũita maithori. No thengia wa maya mothe, ona maũndũ maya mothe maragĩthiĩ na mbere, marauga kĩrĩa marenda nĩ gũkorwo makĩiguo, nĩ gũkorwo makĩgĩikia makaya mao kũrĩ thirikari, na mũno makĩria kũrĩ President William Ruto akorwo akĩmaigua. No tũtirĩ ta ũrĩa tũragĩkorirwo tũkĩigua ndereti-inĩ ya mũthenya wa irio, President akiuga ona nĩ gũkorwo akĩgeria onake akorwo akĩrĩria, tondũ nĩ mũrũrũngano tũngiuga mũthenya wa ũmũthĩ ũhotometie wonjoria na gĩkĩro kĩnene mũno, amu biacara nyingĩ mũno nĩ ciakorwo igĩkorwo ikĩhutia, gũtirĩ andũ mahota gũkorwo makĩhingũra biacara ciao mũthenya wĩ wothe. Na kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ marutire wĩra hanini mathaa-inĩ ma rũcinĩ, no kuma mathaa-inĩ ma ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, wonjoria kũrũgama, biacara imwe gũkorwo ikĩgeria gũkĩiywo, na aya mareka maya mothe makiuga marenda makorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. No thengia wa maya mothe, mwena ũrĩa ũngĩ tũkona ona nĩ ũndũ ũrahota harĩ ũguo nĩ ũkuona mũndũ ũrũgamĩte bendera ya Kenya, na nĩ kĩa mwana iria ciatinda igĩthiũrũrũka gũkũ, na mena ũrũme, amu ona maabitha a borithi ona thengia wa gũkorwo makĩmahũra na ndogo ya gũita maithori, na kũrĩa ũguo mwena wa barabara ĩrĩa ya Waiyaki nĩ twakorwo tũkĩona ũrĩa makorwo megũthiĩ. Na mbere ĩngĩ ndacoka kuona kĩsi na mũiria ngũcokeirie mwaro nĩ mũrũrũngano ũyũ ũgĩka maũndũ, amu hĩndĩ ĩyo mbere nĩ tũkuonaga arũrũngani aya makoretwo magĩũka me magũrũ, no thaa ici ũguo nĩ ũrona marahũthĩra nduthi, nduthi iria ti nduthi iria tũmenyerete, amu nĩ iranũka o wega we igakorwo ikĩruta mũrurumo wa gũkorwo ũkĩhũra signal kana ũgĩikia ndũmĩrĩri kũrĩ arũrũngani arĩa me mĩena ĩtiganĩte gũkũ Nairobi, ta njĩra ya kũmeta, na magĩtwo magagĩkorwo magĩcenjia njĩra. Na ũguo nĩguo tuona ũndũ ũrĩa hihi mũgeni thĩinĩ wa mũrũrũngano wa ũmũthĩ, ũhũthĩri wa nduthi, nduthi iria ciĩna thibindi ya igũrũ, nduthi iria irahota gũkorwo igĩgĩcita maabitha. Nao maabitha a borithi nĩ tũronaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makĩhũthĩra ngari ĩmwe ndune gũkorwo makĩgeria kũhĩtana na arũrũngani aya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona marahũthĩra ngari cia maabitha a borithi, no ngari ici nĩ kana ikahithwo namba, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hihi arũrũngani matikamenye ngari ici cia mwena ũrĩkũ, amu nĩ hithe namba, no nĩ ngari cia maabitha a borithi iria irakorwo ikĩmenyithia na igakĩonania atĩ acio nĩ maabitha a borithi arĩa marathiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩgeria kũhoreria arũrũngani aya. Kate, nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthiũrũrũka gũkũ tũkĩonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere makĩgariũraga, na kũrĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ o ũrĩa magĩkunũkaga gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe, na egũkorwo arĩ wa mbere ũgĩkorwo agĩgĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria, Kate, reke nyambe rĩu ngũcokerie mwaro, ndogo ya gũita maithori gũkũ ĩhuire nĩ itu rĩa ndogo ya gũita maithori nĩrĩo rĩhumbĩkĩte gũkũ mwena ũyũ wa Nairobi. Nyambe ngũgĩcokerie mwaro ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri ũndũ marathiĩ na mbere magĩkunũkaga mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi na bũrũri wa Kenya handũ warũma. Thank you mũno. Muno Njenga wa Wambui, thengiũ nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩ na gũikara safe kana ũthiĩ na mbere kwĩrora na kũnyua tũmaĩ makĩria nĩ ũndũ wa tear gas ĩyo ĩ kũu, na wĩmenyerere. Nĩ tũgũcoka kũrĩ we ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya nĩguo ũgĩtwĩra maũndũ mahuana atĩa. Na mwĩroreri, toguo wakĩigua Njenga wa Wambui akiuga kana agĩtũcorera mbica ya ũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũhuana, nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ amwe arĩa maronekana ona magĩtabania mĩrũrũngano ĩno ti andũ ethĩ. Gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na ikundi ciakorwo ikĩingĩra kũu mũciĩ-inĩ wa Nairobi irĩ na nduthi kana ikuĩtwo nĩ nduthi, na nĩcio marahũthĩra gũthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ nĩ mũgarũ na ũrĩa twanona hau kabere, tondũ nĩ ũndũ tũtarĩ tuona atĩ kũreyumĩria andũ nginya makuĩtwo na nduthi nĩguo makĩhote kũũrĩra kuma kũrĩ borithi na njĩra ya naihenya. Na oho mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere kũikia maitho maitũ kũndũ gũtiganĩte gwa bũrũri. Ta nĩndĩrona mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Peter Mwangi akiuga atĩ nĩ kũrĩ na ikundi cia imwana ciagĩkorwo ikĩhinga barabara ya kũrĩa Nyahururu town, ona angĩkorwo gũtirĩ na thigithigi nene kana gũtirĩ na andũ aingĩ mũno, gũtirĩ na ũndũ mũũru ũrahanĩka. Ikundi cia nyanake nĩ ireyũmba na nĩ ciagĩkorwo ikĩhinga barabara ya Nyahururu town. Oho mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Ikua wa Mboci, ũrĩa nĩwe watinda arĩ maitho maitũ kũrĩa mwena wa Waiyaki Way, kũrĩa onakuo twagĩkorwo tũkĩona namba nene ya nyanake ikĩyumĩria kũrũrũngana, onake nĩ agĩkorwo agĩtwĩra atĩ nyanake he ihinda ciagĩkorwo ikĩhota borithi hinya kana igĩcinda borithi hinya, na koguo nĩ kuga atĩ borithi makorwo makĩũra kana gũthiĩ gũcaria ũteithio mũingaingĩ, kũrĩa nginya mũnene wa borithi Nairobi nĩwe Adamson Bungei nĩ akorwo agĩthiĩ na abithaa a borithi, kana mũnene wa borithi wa Nairobi nĩ akorwo akiumĩra na abithaa a borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na abithaa a kũigana a gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra indo cia mũingĩ, na oho nĩ matigĩrĩra atĩ maũndũ kana mĩhang'o ya ũthii nĩ akorwo ĩgĩcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwena ũcio wa Waiyaki Way, kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwanjĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko tũkoretwo tũkĩona thĩna, tuona nyanake ikĩhinga nginya barabara ĩyo ya Waiyaki Way, kũrĩa gũtiuma na mĩhang'o ĩgũthiaga na mbere, na koguo nĩ kuga atĩ ona biacara mwena ũcio itinakorwo igĩthiĩ na mbere, kũrĩa nĩ twerirwo nginya kwĩ mũndũ ũmwe mũtwarithia wa nduthi akorirwo akĩgurara na njĩra njũru tondũ akorirwo akĩgũthwo na ihiga mũtwe, koguo nĩ ateng'eririo nĩ borithi kana nĩ ateng'eririo nĩ ngari ya borithi kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Na oho mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere kũrora kũrĩa ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa arigitani na atungati a arigiti marĩ mena wĩra mũingĩ tondũ nĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra andũ arĩa maratihio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na makĩria namba ya andũ arĩa matihĩtio ĩrongerereka tondũ kũrerĩkana atĩ nyanake imwe ikorirwo ikĩingĩra mũrũrũngano ũyũ, mũrũrũngano ũgwĩtagwo wa thayũ, na makorwo makĩingĩra na mahiga na kũgũtha andũ kana kũgũtha nginya ehĩtũkĩri, na koguo no tũgũthiĩ na mbere gũikia maitho mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo tũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũhanĩka. Na mĩrũrũngano ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri nĩ ĩrathiĩ na mbere kũnyiha kana nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩgĩthiraga o hanini, no mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ tũkorirwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩkĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tuonire kũrĩa mwena wa Mombasa kũrĩa andũ meyumĩririe na namba nene, no thutha gĩcũngĩrĩro wa mũrũrũngano ũcio thutha-inĩ yuma ngari imwe gũcinwo kũu mwena wa Mombasa. Oho kaunti-inĩ ya Kisumu, Kisii o hamwe na Nakuru, Trans Nzoia na Migori, onakuo nĩ tuonire andũ makĩyumĩria, nyanake kana andũ ethĩ makĩyumĩria onao makiuga atĩ nĩ makwenda kũnyitanĩra na anake arĩa makoretwo makĩrũrũngana mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari kana kuga kwĩra thirikari ĩthikĩrĩrie uge wao, ũndũ ũrĩa ona kĩama kĩa ODM kana atongoria a kĩama kĩa ODM makorwo makĩyumĩria na kuga atĩ nĩ ihinda rĩa thirikari kwanjĩrĩria gũthikĩrĩria andũ kana gũthikĩrĩria uge wa andũ na kĩrĩa marenda kũhingĩrio. Oho kĩama kĩu kĩa ODM nĩ twakorwo tũkĩona makiuga atĩ ihinda rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza no mũhaka ĩkorwo ĩkĩ account kana ĩtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe wanyitirwo mĩgwate na njĩra ya hinya kana anyitirwo mĩgwate na mũgarũ na watho, kũrĩa tũkoretwo tũkĩona abithaa a borithi makĩoheria andũ mehumbĩte nguo cia mũingĩ na matarĩ na kĩndũ gĩa gwĩtambũrithia makĩnyita andũ. Na koguo kĩama kĩu gĩakorwo gĩkiuga atĩ andũ arĩa othe gũkĩrĩkana nĩ andũ makĩria ma 25 arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩena ĩtiganĩte ya ya bũrũri makorwo magĩtigĩrĩra atĩ othe nĩ monekana na mahota gũkorwo magĩcokerera bamĩrĩ ciao. Na mwĩroreri, ũngĩrorera kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, nĩ kũrĩ mũndũ ũrateng'erio nĩ mũingĩ, na kaingĩ mbica ta ici tũkoretwo tũkĩonera kũrĩa mũndũ arerĩkana atĩ nĩ mũkora Mũici. arageria kũiya andũ. Koguo nĩkĩ mũingĩ nĩ ũroya watho moko-inĩ mao, makĩria mũno mangĩnyita mũndũ akĩgeria kũiya, na koguo borithi ona nĩo maraingĩra gũteithĩrĩria. Ta rĩu nĩ ũrakĩona he mũndũ ũgũthiĩte na ihiga akĩenda kũmũgũtha, no tondũ borithi me hau nĩ makorwo makĩhonokia mũndũ ũcio kumana na ikundi cia andũ icio irarũrũngana. Na mbica ta ĩyo nĩ cionekanĩte kũndũ kũmwe, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitĩkana akĩiya kana akĩgeria kũiyĩra arĩa mararũrũngana. Koguo toguo ũrakĩona no kũrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na mwĩroreri, o toguo ngũkwĩra, kĩama kĩa ODM oho nĩ gĩkoragwo gĩkiuga atĩ IPOA ĩrĩa ĩthuthuragia mĩgendere ya borithi ĩthuthurie njũragano cia Gĩthũrai o hamwe na Rongai, na makĩria kuona atĩ president ndakoretwo akĩonania kana agĩcũnga mũhera nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kũrĩa andũ makuĩte. Koguo marauga nĩ harĩ bata wa IPOA ĩthuthurie njũragano icio na nĩguo kũheana namba ya andũ arĩa magĩkorirwo magĩkua. Na oho kĩrĩa kĩama kĩu kĩa ODM kiugĩte atĩ kĩo nĩ kĩranyita andũ ethĩ, nĩ kĩramanyita mbaru na kĩrĩa mareka, na nĩkĩo ambunge a kĩama kĩu, harĩ ambunge 115 arĩa makorirwo magĩvote no nĩguo gũteanĩria ndereti ĩyo, ambunge 73 nĩ amemba a kĩama kĩu kĩa ODM, kũrĩa magĩkorwo makiuga ona arĩa mathire mũgarũ nao kana arĩa magĩkorirwo makĩvote yes, ona thengia ya mũingĩ kuga ndũrenda ndereti ĩyo, nĩ matanyĩte gũkorwo makĩmatacũkĩria makinya ma kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ ũraterebwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mwĩroreri, gũkũ studio-inĩ no tũrĩ na Macewadia wa Mũrĩithi ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũcorera ũrĩa mbica ĩgĩkoretwo kũu barabara-inĩ kana kũrĩa ĩkoretwo kũu kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Na Wandia, toguo ũrakĩona mbica ĩno, aya nĩ Gen Z kũringana nawe, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩrwo Gen Z nĩ andũ a gatagatĩ a nginya mĩaka 28 hau, mĩaka 29. Aya we Wandia ũrona atĩa? Aya kĩtũ wa marora ona mothiũ mao nĩ maronania aya nĩ andũ korwo no tũmete nĩ andũ matarĩ na mũbango. Aya nĩ andũ matarĩ na tabarĩra njega ta ũrĩa hĩndĩ ya rĩrĩa mũrũrũngano wa mbere wakĩambĩrĩirie. Na koguo ona ũkĩmarora ta rĩu ũcio wona agĩteng'erio bau mbica-inĩ ĩyo, ngwĩciria nĩ thimũ ya mũndũ ageria gũkutha, na akuthĩte thimũ ya mũndũ ũguo kana aiyĩte thimũ. Rĩrĩa mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie, kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ ndũkoe kĩndũ kĩa mũndũ, ndũkathũkangie kĩndũ kĩa mũndũ. No rĩrĩa mũndũ oya kana wanjĩrĩria ũici, maya nĩmo maũndũ marĩa maroneka. Ũgakoraga mũndũ ta ũcio ona rĩu nĩ araiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ, tondũ nĩ ũgũkora ona akĩbũrwo rĩu. Ta rĩu mbica ta ĩyo nĩ wona, ona tiga nĩ maobitha acio ma borithi mamuoya na ndona mamũtwara matigĩrĩra nĩ aingĩra na kũu kũndũ kũmweberania na mũingĩ, matiga mamweberania na mũingĩ, erwo rĩu thiĩ. In fact, ona matinamũnyita, ndinona ta mamũnyita, nĩ ta mamũrekereria. Kũmũhonokia. Ĩĩ, nĩ ta kũmũhonokia mamũhonokia, tondũ bau nĩ ona kũragwo nĩ ũgũkĩũragwo. Na koguo ũgagĩkoraga andũ ta acio ona nĩmo maraimbia, no ũkore nĩo maraimbia namba ya andũ arĩa maroragwo hĩndĩ ya mũrũrũngano. No mũndũ ta ũcio ona akĩimbagia namba rĩ, ona gũgĩtuĩkaga oragĩirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano, oragirwo agĩka atĩa? Maũndũ nĩ ta maya, kũthiĩ kũiya. Ta rĩu ndona mwandĩki witũ Ikua wa Mboci akiuga mwena wa Waiyaki Way, arũrũngani arĩa mararũrũngana mauma na itanya rĩa kũthiĩ kũiya nduka ya Quickmart. Na koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ makorwo na ũng'ethanĩri mũnene mũno na maobithaa ma borithi. Na koguo ũkarora, ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ biathara rĩ, biathara andũ arĩa mabingĩte, na nĩ wakĩmenya Nairobi nĩ gũkoragwo na ũcenjania wa mbeca wa mamirioni ma mbeca o mũthenya. Koguo ũngĩrora andũ arĩa mabingĩte biathara ya ciao nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũiywo, ũgũkora ona angĩ ona arĩa marauga nĩ maragitĩra biathara ciao nĩ marakĩrio hinya nĩ arũrũngani aya. Mũndũ agakiuga atĩrĩrĩ, yakwa ndakĩmwĩtigĩra Ngai, ũkamĩbinga, tondũ rĩrĩ angĩkorwo supermarket ĩna kĩbingo gĩa cuma Nĩ ĩrabũrwo na mathiga na andũ acio makaingĩra thĩinĩ makaiya, nĩ atĩa ũngĩ matangĩka? Koguo ũgakora biathara ta rĩu mbere ya nyingĩrĩte mũtambo-inĩ nĩ ngwarĩte na mwonjoria ũmwe akanjĩra ona kũrĩa gũtarĩ na mĩrũrũngano nĩ mabutĩtio na njĩra nene na wonjoria, tondũ andũ arĩa mebokaga athii agendi ma barabara-inĩ, ta rĩu wendia, andũ arĩa mebokaga arĩa marabĩtũka barabara-inĩ kũmagũrĩra, gũtirĩ na andũ marathiĩ. Andũ nĩ metigĩrire kumĩra, andũ nĩ metigĩrire kũthiĩ mawĩra-inĩ mao, andũ nĩ metigĩrire kũhingũra biathara. Mũndũ ũrĩa wahingũra biathara yake ĩtirĩ na agũri, koguo ũgakora mũthenya ũcio nĩ hathara aratara. Koguo ũngĩrora mbeca iria kana ũtonga ũrĩa county ĩkoragwo ĩkĩũngania nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kĩondo kĩa bũrũri, ũtonga wa bũrũri, ũgakora nĩ ĩbutĩtio na njĩra nene mũno, na koguo ĩyo nĩ hathara bũrũri ũrathiĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno. Na ũgagĩkoraga ti mũrũrũngano ũrĩa ta ũrĩa ũratanyagwo. Na nĩ mũkĩaria na Njenga wa Wambui, Njenga wa Wambui Nairobi gatagatĩ, nĩ atwĩra atĩ ikundi ici rĩu andũ nĩ marathiĩ makĩnyibaga, no na manyiba marathiĩ makĩgayanagia na njĩra makĩgayanagia, arĩa angĩ me mwena ũyũ, arĩa angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ũgakora ti aingĩ me bandũ bamwe. Na ta mbica ĩrĩa ũrona ya thibitarĩ ya Kenyatta, Kenyatta ũmũthĩ, thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ ĩna mĩbango mĩingĩ piũ, tondũ nĩ ũrakora arĩa maragurario kũu nĩkuo maratwarwo. Na rĩrĩa ona mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie, nĩ wakoraga atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka arĩa mararũrũngana nĩ kũrĩ na andũ merutagĩra gũka kũmarigita, kũrigita ironda. Ta rĩu ona ithuĩ twĩyandĩki a mohoro, nĩ wakoraga atĩ ona mũndũ aringwo na tear gas, kwĩna vandũ mũratũmwo, na ona gatagatĩ-inĩ kao nĩ wonaga magĩũka makĩthiũrũrũka makĩmwĩraga, "We wona wagurario, thiĩ mwena mũna, wagurario, thiĩ mwena mũna." No ũmũthĩ tũrona ũndũ tofauti, tũrona ũndũ ngũrani, ũndũ mũgarũ. Maũndũ nĩ macenjetie, tũrona ũndũ mũgarũ. Na koguo ũkĩrora mwerekero ũrĩa mũrũrũngano ũyũ ũroya, nĩ ũrona ti mwerekera mwega kana mwerekera mwagĩrĩru. Arĩa marũrũngana mũthenya wa kiumia nĩ maumĩrĩte makĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, toguo tũkugĩte nĩ marutaga mũbango kana mũtaratara ũrĩa mararũmĩrĩra o kiumia, na koguo mũthenya wa kiumia maririkanaga andũ arĩa makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Makĩthiĩ nginya thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Makinya kũu, merire mandagĩtarĩ marenda kũruta thakame, marutwo thakame nĩguo mateithĩrĩrie arĩa me wodi-inĩ. No thibitarĩ ya Kenyatta ĩgĩkorwo ĩtirĩ na mĩbango na ĩtiakĩmenyithĩtio kana nĩ maragĩũka kũruta, tondũ kũruta thakame ndũngĩkĩgirio kũruta thakame. Koguo rĩrĩa makinyire thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, makĩrwo mũbango ũcio ũtingĩthiĩ na mbere tondũ matikũmenyithĩtie thibitarĩ, no nginya ĩbange moke marute thakame. Makiuga marenda kuona arĩa me wodi-inĩ, makĩrwo ningĩ aba nĩ tũkũrũmĩrĩra mũtaratara wa kũingĩra wodi. Koguo ũmũthĩ nĩ ũrona ona thibitarĩ ya Kenyatta onayo, kũrĩa arĩa marakĩgurario maragĩtwarwo, magakĩthiĩ magakĩrigitwo, na koguo andũ arĩa marĩ kuo kĩambĩrĩria-inĩ, arĩa mateithagia arũrũngani, matikĩrĩ kuo. Koguo nĩ ũgagĩkĩonaga ona chances cia andũ gũkorwo magĩkuĩra barabara-inĩ rĩrĩa marathiĩ kwamũkĩra ũrigiti nĩ ciongererekete, tondũ gũtirĩ na arĩa makũmabe first aid. Mũndũ angĩkauma CBD kana mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ-inĩ akinyio Kenyatta, rĩngĩ nĩ urĩte thakame ona makĩria. Koguo nĩ ta kuga marathiĩ na mbere na kwĩiga ũgwati-inĩ, marathiĩ na mbere na kwĩbeana mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, kwĩiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩria ona makĩria. Koguo ta rĩu ũkĩrora ũguo, nĩ ũrona biathara iria ũrora ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ biathara ikoragwo ciyũrĩte mũno. Taũni ya Nairobi ta rĩu ĩkoragwo mĩbang'o, ĩkoragwo na athii arĩa othe mathiaga, kana athii ona ngari cia matatũ iria ikoragwo igĩkua, thaa ici ndũraciona. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrora hathara ĩrĩa ĩbutĩtie onjoria, ti hathara nini. Na koguo na ona to acio, na ũgakoraga mũrũrũngano ta ũyũ to acio ũrabutia ona arĩa Menja arĩa matarĩ na ũboro mũndũ ona taramenya ii nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kũrarũrũngano nĩkĩ. Aingĩ ao ona nĩ ũraigua makiuga ona matithomete, ona matiramenya, matithomete, matiũĩ kĩrĩa kĩratũma marũrũngane. Koguo acio ũgakoraga nĩo marabĩtĩria nginya mũndũ wĩna wendi wa gwĩkũria, gũkũria biathara ciao. Ta rĩu gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũgũkora ona andũ acio, ikundi icio cia andũ a nduthi icio iroka ikuĩte arũrũngani gatagatĩ-inĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ nĩ gũkoragwo na andũ mathiaga delivery kana arĩa mabeaga online magũtwara irio, magũtwara irio. Nĩ ũgũkora mũndũ ta ũcio auma wĩra-inĩ wake, no ũmũthĩ ndarĩ wĩra, wĩra wake nĩ ũbingĩrĩirio tondũ nduthi ĩkĩoneka ici nĩcio irakua andũ. Koguo arĩa mararũrũngana na arĩa maraiya na arĩa marakuo ikundi icio andũ ma nduthi marathiĩ na mbere na kũbĩtĩria ona andũ mena biathara genuine, kana andũ maramenya kĩrĩa mareka, andũ mokire wonjoria wao, andũ matekwendaga kũrũgamia mĩbango yao ya mũthenya, makahutio na njĩra makahutio ĩmwe. Na njĩra ĩyo. Ta mwena wa Thika nĩ kũmwe gwa kũrĩa nyonire ngari iria ikoragwo igĩũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ikũrũgamĩtie ũthii. Koguo no ũkora atĩ ta sector ĩyo ya ũkui wa barabara nĩ sector ĩkuĩte andũ aingĩ, na aingĩ ao arĩa makuaga gũthiĩ Nairobi matinagĩkorwo makĩingĩra, tondũ ta kũrĩa mwena wa Waiyaki we nĩ twagĩkorwo tũkĩona atĩ barabara nĩ hinge, na koguo nĩ kuga atĩ ngari ciothe ciumaga mwena ũcio itiraingĩra Nairobi. Koguo ũkui nĩ ũrũgamĩtio, andũ arĩa mathiaga wonjoria Nairobi onao matinakorwo magĩthiĩ wĩra ũmũthĩ, akui a nduthi onao matinakorwo magĩthiĩ, arĩa mendagia ranji, arĩa marutaga Nairobi nĩ mahutio. Na koguo nĩ mĩrũrũngano ĩragĩkorwo ĩkĩhutia andũ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere kwĩrorera ũrĩa maũndũ marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wataũkwo na nĩ wamenya ũrĩa kũhuana. Na tũgĩthiĩ na mbere no tũkũmũrĩka nĩkĩ ĩ hihi andũ aya ethĩ arĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, nĩkĩ kĩngĩ marakĩenda, tondũ nĩ twakorirwo tũkĩona president agĩteanĩria watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtumũra kana ũrĩa ũrakorirwo ũgĩcũngĩrĩria ona mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩrie. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa andũ aya ethĩ marauga na nĩ maũndũ kana demands iria makoretwo makĩrekereria kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ya kĩrĩu, nĩ mĩtambo-inĩ ta TikTok, mĩtambo-inĩ ta X, kũrĩa kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ aya mararanĩria, tondũ na kaingĩ na makoretwo makiuga atĩ o matirĩ na mũtongoria na o matirĩ na tribe maumĩte, they are leaderless, tribeless. Koguo nĩ andũ mararanĩria kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu nĩkuo marakorwo magĩbanga maũndũ mao magũkorwo marĩa magũkorwo magĩka atĩ. Na koguo ũndũ ũmwe ta ũrĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra tũkĩambĩrĩria, ũndũ ũmwe maugĩte atĩ marenda thirikari ĩke kana mogarũrũku mamwe marenda thirikari ĩkinyanĩrie nĩ ta gũteanĩrio gwa gĩturwa gĩa CAS arĩa makoretwo makĩrĩkana gũtirĩ wĩra wonekanaga. Oho nĩ maugĩte gũteanĩrio gwa gĩturwa kĩa wabici cia first lady, second lady o hamwe na prime CS, makiuga atĩ mbeca iria ihũthagĩrwo gũtongoria wabici icio ikorwo igĩtumwo kwandĩka arimũ o hamwe na ndagĩtarĩ. Oho andũ aya ethĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ gũteanĩrio igoti rĩa housing kana igoti rĩrĩa twaruta andũ makoretwo magĩtinio rĩa gwaki wa nyũmba cia raithi, nĩo housing levy. Marauga atĩ igoti rĩu rĩa nyũmba rĩeherio tondũ gũtirĩ ũndũ wonekanĩte wĩkĩtwo na igoti rĩu. Na koguo maya no mamwe ma maria marauga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka mau maũndũ mangĩ marĩa maretia. No Macewandia wa Mũrĩithi, nĩkĩ ũrona hau? Kate, rĩrĩa wagweta maũndũ megiĩ nyũmba, wanjokia thutha kwĩ ndereti kana ndereti ĩrĩa ĩrarĩ na president kana interview ĩrĩa ĩrarĩ na president. Araugire atĩrĩrĩ, maũndũ megiĩ nyũmba ũtiarĩ ũboro wa gwaka nyũmba, warĩ ũboro wa kũbe andũ ethĩ mawĩra. Na koguo kũringana nake, mũkĩriganĩrwo nĩ ũboro wa nyũmba, mũbango wa nyũmba cia raithi, tondũ mũbango ũcio ũkĩambĩrĩrio warĩ wambĩrĩirio wa nyũmba, no rĩu riganĩrwo nĩ nyũmba, forget about housing, nĩ ũboro wa gwakĩra andũ kũbe ethĩ. Andũ mawĩra. No rĩu kĩũria kĩnene wa Na ndia mwĩroreri areyũria, andũ aya ethĩ aingĩ kũrerĩkana atĩ maumĩrĩte barabara-inĩ nĩ gũkorwo aingĩ ao matirĩ na Matirĩ mawĩra. Koguo tũroria, thirikari nĩ yakĩhotire gũkinyanĩria itanya rĩayo? Rĩu ngwĩciria vau nĩvo thirikari yagĩrĩirwo kuma ĩtũtarĩrie atĩrĩrĩ, kũringana nao na kũringana na cioneki kana ciĩranĩro iria merĩire akenya. Thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire akenya mawĩra. Thaa ici andũ ethĩ ona matiraumĩra nĩ ũndũ wa wĩra, gatagatĩ-inĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka ibandĩko iria makuaga, gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ ndarĩ na wĩra. Nĩma nĩma. Gũtirĩ kĩndũ ta wĩra. Koguo andũ aya ethĩ magakorwo makĩra thirikari atĩrĩ, thirikari, tũbei matũ manyu. President, Mr President, tũbe matũ maku tũthikĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũrauga tũrenda wĩra. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wũigĩte priority kwĩ ithuĩ rĩ, thaa ici nĩ tũcenjetie ruga, turenda maũndũ mangĩ marĩa turenda mabingio, maũndũ ta kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ũgakoraga angĩ marauga matirakenio nĩ thirikari ũrĩa ĩragĩtereba. Koguo mogarũrũku macio nĩmo andũ ethĩ marenda. Warora ũkonaga ta rĩu gũgĩtuĩka gũtirĩ na thirikari ĩkiuga nĩ ũndũ wa kũgũithio kwa watho wa kĩgĩna, ũguo nĩ ta kuga atĩ thirikari ĩgũkomba mbeca ona makĩria. President araugire egũkomba, kana thirikari ĩgũkomba 1.1 tiririoni. Noguo gũkomba nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na arutani mekwandĩkwo mawĩra. Arimũ a JSS. Arimũ a JSS matikwandĩkwo mawĩra, na arimũ aya nĩo makoretwo metereire uge wa thirikari, makoretwo metereire president arie kiugo. Rĩu ningĩ nĩ ta kũraga mwĩboko wao. Nona rĩu andũ ethĩ makaugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ, nĩ tũthikĩrĩrio, tũbe gũtũ, thirikari ĩtũbe gũtũ ĩtũthikĩrĩrie. Ũrĩa ĩkũmathikĩrĩria kana njĩra cia kũmathikĩrĩria, ĩyo nĩyo ĩkũmenya ũrĩa ĩgũtua nĩguo kũmathikĩrĩria. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, ngwĩciria ona kĩũria kĩrĩa ona atongoria onao menakĩo nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ marakiuga nĩ maraheana mateta mao, thirikari ĩkwaranĩria nao nĩ Na maugĩte njĩra matirĩ ĩrĩkũ? na mũtongoria. Thirikari rĩu ĩgũkorwo ĩkĩaranĩria nao na njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya kwaranĩria na andũ ethĩ, Kate, gũtirĩ na njĩra ĩngĩ o ĩyo andũ ethĩ maraumĩra kwaranĩria, makerana tumĩrei tũkarũrũngane. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩkũbũthĩra nĩguo kwaranĩria nao, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũngĩigua wĩ mũnene mũno, ona ta wĩ mũciari, mwana oka gũkwĩra, oka gũkwĩra kaũndũ, kamwĩra kira, we kira, ndũrĩ ũndũ ugaga, we kira, mwana ũcio ekwetha njĩra ingĩ cia gũgũtũma ũmũthikĩrĩrie. Na koguo ũkĩrora gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kana mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kũthikĩrĩrio, nĩ ũndũ wa kũigua matirathikĩrĩrio, nĩo makethera njĩra ingĩ cia nĩguo mathikĩrĩrio. No nawe rĩu wĩta mũciari, na aba rĩu mũciari nĩ thirikari rĩ, wĩta mũciari ĩ, nĩguo onawe ũgũcoka thĩ wethe o njĩra icio marabũthĩra cia kumĩra Waranĩrie ona nao. cio umĩre waranĩrie nao. Na nĩ ũraiguire ona president akiuga atĩ mamwe ma maũndũ maya mareumiria ndakoragwo akĩmenya. Na ũraigua akiuga timu yake ya ũkinyanĩria kana ya ũkinyanĩria wa ũhoro nĩ mũbĩrĩte kana nĩ mũgũithĩtie. Kũmũgũithia na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ wa mbere no gũkorwo areigua timu ĩno ndĩnayo ya ũkinyanĩria ĩtirabota kũndarĩria Ũrĩa maũndũ mahuana ũrĩa maũndũ ground. mabana ground, ũrĩa nĩ njĩra irĩkũ ndĩngĩbũthĩra nĩguo kũthikanĩrĩria nao. Na nĩkĩo ũrona ona rĩngĩ ona president akiuga akĩũrio kana nĩ ũraigua kana nĩ ũramenya, nĩ ũrataũkwo kĩrĩa andũ ethĩ marauga, ũkona nĩ anjia maũndũ, nĩ athiĩ Nĩ njĩra arate, ĩngĩ. nĩ arora. Nĩ arora. Eh. Ĩĩ, nĩ arora, tondũ rĩrĩ timu ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũbe mataro rĩ, kũringana nake arauga ĩtĩmũkinyanĩirie, ĩtĩmũkinyĩirie ũboro ta ũrĩa kũrĩ. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, we ground ndaramenya. Ndaramenya ũrĩa kũhuana. Ndaramenya ground ĩbana atĩa. Thank No you no mũno, no Mercy. nginya no nginya nake rĩrĩ, no nginya nayo thirikari ĩyoye ikinya, ĩtacũkie ikinya rĩa kũbota gũkinyĩra andũ ethĩ angĩkorwo marabũthĩra mũtambo wa X. Thaa ici maũndũ nĩ macenjetie, ti rĩrĩa gwetanagwo kĩbaro. Andũ aya matirĩ na mũtongoria, andũ aya matirĩ na kĩama, na koguo ũngĩbota kũmacokanĩrĩria atĩa? Nĩ wethe njĩra o icio marabũthĩra X, mũtambo wa X, bũthĩra yo kũmarĩria. Marabũthĩra TikTok, bũthĩra TikTok kũmarĩria. Thengiũ mũno, Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na mwĩroreri, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na Mercy Wandia wa Mũrĩithi, nĩguo thaa ici Wandia nĩ ũgũkorwo ũtwe uge waku wa mũico kũthi Kuri a Kenya na makiria kuona ati wi mwandiki wa mohoro uri umwe wa andu aria makoragwo metereire niguo umaere uria bururi urathii na mbere kwigariura. Koguo tukirikiria te uge waku wa mwisho mwiroreri, tugukorwo tugithii na mbere na Bishop Hosea wa Hato ni wa kuma kule Siloam Church niguo nake agitutaririe uge wa kanitha ukihuana atia wigie mirurungano ino irathii na mbere. No mbere iyo Maciwadia wa Muriithi, mwaro ni waku. Reke njuge uge wakwa wita mwandiki wa mohoro ni ati mwandiki wa mohoro ndari mwena akoragwo, ndari mwena arugamĩire. Wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyeria mũingĩ ũboro wa ma, ũboro mwĩkĩre mũkonde, ũboro ũtarĩ mũthaire, ũtarĩ wa mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ũtaranyita mbaru mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ gũkũretera maũndũ o ũguo matariĩ. Koguo ndĩ mwandĩki wa mohoro kana ithuĩ ta andĩki a mohoro, uge wakwa nĩ atĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmũretera maũndũ, kwĩretera mwĩroreri witũ na bũrũri wothe maũndũ o ta ũrĩa marabanĩka. Gũtirĩ kũbaka maguta, gũtirĩ kuongerera cumbĩ, gũtirĩ kuongerera cukari, ũrĩa maũndũ marĩ niguo marĩ, na niguo tũkũthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri na gũkinyĩria bũrũri na nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ tũtikĩnathũkangia wonjoria na maũndũ marĩa tũkĩthondekete na njara citũ kwa ibinda inene kwa mĩaka mĩingĩ. Reke tũgitĩre kĩrĩa twĩ nakĩo, twarĩrie andũ arĩa nĩ wega kũbũranĩra kĩboto gĩaku, no ririkana barĩa wĩyathi waku wakinya nibo wa mundu ungi wambagiriria. Ndukoerere wiyathi waku ukinyange ciara cia mundu uria ungi. Thank you muno, thank you. Mwiroreri ucio ni Maciwadia wa Muriithi, ni mwandiki wa mohoro guku ceceni-ini ya Inoro TV, na ni umwe wa aria magokorwo magikurehera riboti ya uria gwatinda guku bururi-ini muthenya wa umuthi. No turathi na mbere guikia maitho maitu miena itiganite ya bururi niguo twikurehere uhoro na njira ya imwe kwa imwe twiutaririe uria kuhuana. Na toguo urakiona mbica icio urona ihinda-ini riri nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa thibitarĩ ũcio ũmũthĩ watinda na mĩhang'o kuma o kĩroko nginya ihinda-inĩ rĩrĩ kumana na andũ arĩa makorirwo makĩgurara. Na nĩ twakorwo tũkĩona andũ amwe magĩkinyia mwena ũcio, na amwe nĩ arĩa tuona kũrĩa barabara-inĩ makĩgũthwo na mahiga, amwe magatihio magĩteng'era ta kũrĩa mwena wa Kangemi ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, nĩ kuma na mũndũ ũgurarire na njĩra njũru na nĩ thutha wake kũgũthwo na mahiga arĩ nduthi-inĩ yake agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya wonjoria. Na o kũngĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrora no mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa onakuo no tũrona mĩhang'o ĩrũgamĩte, mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩrũgamĩte, mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩrũgamĩte, no kĩrĩa kĩronekana no borithi makĩriũnga mĩena ĩtiganĩte makĩgeria gũthararia gĩkundi kĩrĩa kĩnini kana gĩkundi kĩrĩa kĩngĩgeria gũkorwo gĩkĩyũmba kũu, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩgeria gũthararia thayũ wa bũrũri, na makĩria kuona atĩ nĩ kũrĩ na imwana irerĩkana cingĩrĩtie mũrũrũngano-inĩ wa thayũ wa andũ ethĩ. Kũrĩ na imwana itaramenyekana kũrĩa ciumĩte, irerĩkana ikoretwo ikĩingĩria mĩrũrũngano ĩno ya andũ ethĩ, ĩrĩa andũ ethĩ kana Gen Z makoretwo makiuga nĩ ya thayũ, kũrĩa imwana ici ikoretwo ikĩonekana ikĩiya nduka cia andũ matiganĩte. Ĩmwe ya nduka icio ĩrĩ nduka ya kwendia mathandũkũ ma mathiko. Nĩ tuonire andũ ikundi icio ikikorwo ikĩyumĩra. Na ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Makarana kibamba wanaenda wakipiga tu tiaga, hakuna kitu wanafanya. Umeona? Umeona ndugu? Mimi raia hii anaenda kupanda lori pale. Unaona kama tu iko huko. Oya. Tete. Ndio. Watarusha mali watu wako wengi. So ki crowd ukae rada sana. Tulikuwa na mara mwisho pale tukichukua ya mzee. Ah, dali. Hapana. Tulikuwa baba tulikuwa mimi na matona Ayubu. Na mama. Ya Raila. Sasa. Hakuna kazi hapa. Tafuteni mahali mtaenda. Eh. Eh. Haina mambo. Wewe unafanya bora usisumbue karau. Eh. Ndio huyo nani? Mwizi. Raia, songa mbele basi. Ha? Sana. Hebu tu monitor, monitor katika yoana. Anasema Sasa tumeanza kunuka sasa. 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 Kisha kwa hivi. European. Wanaita umlami European, wala makarao. Ama makarao. Okay. Wanakuchia stesheni zote. Na mwiroreri mbica icio wagĩkorwo ũkĩona hau nĩ cia kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa abitha a borithi no marathiĩ na mbere na gũthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte kũu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ gĩkundi gĩgũkorwo gĩkĩũmba na gũthũkangia indo kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na makĩria kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩrũrũngano ya ũmũthĩ makiria guku Nairobi ni yakorwo ikionekana ti ya thayo ta uria andu ethi makoretwo makiuga hau kabere, tondu ni twakorwo tukiona biacara itiganite igithukangio, tukona andu makiyumiria mabarabara-ini na mahiga magikia mahiga, na kiuria kinene kiria gitigitwo na andu ihinda-ini riri ni kana aya mararurungana umuthi no Gen Z aria mambiriirie mirurungano ino, tondu ona mothiũ warora kana mwihumbire na mwikire wa maundu ni turona hena ugaruruku wiho ukiringithania na mirurungano iria yambiriirie ciumia igiri hituku. Na tugithi na mbere na kwariria ici cigie mirurungano uria ihutitie bururi na o hamwe na kurora rucio rwa bururi rwiha. Guku studio-ini ni turi na mugeni wa korwo agikinyia, ni akorwo akigiginyana na kuu barabara-ini na akihota gwikinyia guku studio-ini, na ni Bishop Hosea Owahato wa kuma kuria Siloam Global Church mwena wa Utawala. Ni tugukorwo tukiaria nawe niguo tutaririe ta no mbere ya twambiririe ndereti ta tucorere mbica uria wona na kuu barabara-ini niguo ugikorwo ugikinyia guku studio-ini. Muthoni wa mbere nyambe njokie ngatho ni tondu wa kamweke gaka ga guka mitambo-ini na gutariria uhoro uria utarie. Wa mbere ngoro yakwa ina kieha ni tondu maundu maria ndirona timo maitho makwa mangienda kuona. Wa mbere ta mutungatiri, ta muthikabu, ni tondu ithuĩ wĩra witũ tũhoyagĩra thayũ na andũ arĩa matũkoraga makanitha-inĩ mokaga makĩhoya Ngai amarathime mathereme na magacĩre na bũrũri witũ ũtũre thayũ. No maũndũ marĩa ndona ngĩũka na njĩra, Wa mbere barabara itirĩ na andũ, gũtirĩ na ngari, gũkirĩte ta bũrũri ũkuĩtwo, gũkirĩte ihoru rĩmwe inene mũno, tondũ wa mbere andũ othe mena guoya marĩ thĩinĩ wa bũrũri wao, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtuĩka ngombo bũrũri-inĩ wanyu. Nĩ tondũ ona tũngĩcoka maandĩko-inĩ, tondũ ndĩ o mũtungatĩri, rĩrĩa rĩothe Isiraeli matahagwo magekora me Babylon, andũ acio na kwĩ hĩndĩ meragwo maine makauga tũtingĩina nyĩmbo cia Ngai witũ tũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni tondũ twĩ ngombo. Ihinda rĩrĩ bũrũri witũ ũguo nĩguo ũikarĩte, tondũ wa mbere andũ nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ wonjoria wao, na tukuga nĩ kũgĩe na mũrũrũngano ti kuga maũndũ ma andũ marũgame na ti kuga bũrũri ũrũgame. No thaa ici ndakora barabara citũ itirĩ andũ, tondũ wa mbere andũ nĩ mamakĩte mũno, wa kerĩ nĩ barabara-inĩ kũiyũrĩte mahiga, ũguo nĩ kuonania njikanĩrio ya mahiga nĩ nene mũno. Wa gatatũ tũtingĩhota rĩu kwĩgocera taũni itũ ya Nairobi ĩrĩa ĩrĩte mĩaka mĩingĩ mũno gũthondekwo, na mabiacara ma andũ mathiĩte rũgendo rũraya mũno rwa matukũ maingĩ nĩgetha mũndũ agĩe na gatuka gake athomithie ciana none ũboco. Nduka icio ũrakora nyingĩ mũno nĩ ihũrĩtwo. Maũndũ macio nĩ mekĩra ngoro yakwa kĩeha ta mũtungatĩri. Koguo ngwenda kuga atĩ Nairobi ti thaka, na Nairobi ndũngĩmĩenda na andũ matirĩ na thayũ. Na rĩu tũkĩroraga rĩu tũige kando mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũrĩa twagĩkorwo tũkĩona kwĩna wagagu, kwĩna ũhũthĩri wa hinya na ti peaceful ta ũrĩa makiugaga. Tũkĩmũrĩka hau kabere, we inyuĩ ta kanitha nĩ mũranyita mbaru kĩrĩa kĩoneki kĩa mbere kĩa andũ aya ethĩ makiuga atĩ nĩ marenda bũrũri ũcenjie harĩ ũrĩ, nĩ marenda maũndũ ma ungumania maninwo, wanangi wa mbeca cia mũingĩ nĩ marenda maninwo. Inyuĩ ta kanitha nĩ mũranyitaga mbaru kĩoneki kĩu kĩao kĩa mbere, tiga rĩu kĩoneki kĩa ũmũthĩ kĩrĩa andũ aingĩ ona matiramenya nĩ kĩĩ. Nĩ mũranyita kĩoneki kĩu kĩa Gen Z? Ngĩrũgama na mũrũgamo wa kanitha, Mũthoni, reke ngwĩre kanitha 100 kwa 100 nĩ ĩranyita mbaru kĩoneki gĩa ciana citũ. Wa mbere bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩ head to the wrong direction. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na mĩbango mĩega mũno na mĩcemanio mĩingĩ mũno na mĩtaratara mĩega mũno ya mabuku-inĩ. No maũndũ macio mothe thutha wa kũreherwo cioneki, andũ makĩka kũhoya itĩ cia siasa, na itĩ nene mũno kuma gĩtĩ kĩa igũrũ nginya gĩtĩ gĩa itũũra-inĩ, nĩ mokaga na maũndũ manene mũno ma ngũmwĩkĩra ngũmwĩkĩra ngũmwĩkĩra. No Mũthoni, maũndũ macio timo tuonaga. Wa mbere kanitha tiyo ĩthũrĩte ũthii wa na mbere, no maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona mĩaka yothe ĩhĩtũkĩte nginya ũmũthĩ, kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrirĩria kuona tikĩo tuonaga. Na nĩkĩo right now kanitha nĩ ũrũgamĩte na anake aitũ, na ũkarũgama na airĩtu aitũ, makĩrũgama kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũcenjia mũthiĩre, mwathanĩre na mũtungatĩre wa bũrũri ũyũ. Koguo kanitha wĩ thutha wao mũno, na kanitha ndũrũaga na ciana. Thengiũ mũno. Na rĩu we ta mũbĩa kana bishop, we kũringana nawe ũreciria nĩkĩĩ gĩkĩ gĩtũmĩte atĩ nginya andũ ethĩ magakinya rĩu tũtigũtigĩra aciari aitũ makorwo magĩtetia thirikari, rĩu nĩ ithuĩ tũkuoya mwaro ũyũ, nĩ ithuĩ tũkwĩyumĩria kũu barabara-inĩ nĩguo tũtetie thirikari. Nĩkĩĩ ũreciria gĩcũngĩrĩirie andũ ethĩ gũkinya handũ ta hau? Mũthoni, mwana agĩkũra rĩ, nĩ akoragwo na wĩhoko mũnene mũno na ithe, na nĩ akoragwo etĩkĩtie atĩ thĩ ng'ima baba nĩwe mũthuri ũrĩa wĩ hinya mũno, na nĩwe mũthuri ũrĩa mwega mũno, na mwana ũcio nĩ akoragwo ena confidence na mũciari wake. No o ũrĩa mwana athiaga agĩkũraga rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ athiaga agĩthomaga. Wa mbere, angĩkorwo baba nĩ ahũraga mami, mwana ũyũ no arona. Koguo one class 2, class 3, 4, 5 na kũu ndarĩ na wĩki, ndarĩ na ũhoti. Mwana ũyũ nĩonaga mami akĩingatwo, mwana ũyũ nĩona makĩrarĩra tondũ ithe ndarĩ kĩndũ ainũkagia, ona mwana ũyũ nĩonaga ithe akĩũmbana na kũu, no ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Nĩ kũrĩ kĩwango gĩkinyaga mwana ũyũ agakinya akauga enough is enough. Baba ndũkũgera njĩra ĩno, baba mũciĩ witũ ndũgũikara ũũ, nĩ tũrenda kuona ũgarũrũku. Okorwo nĩ nyina ahũraga, baba rĩu ndũgũcoka kũhũra mami, tũrĩ agima kũ defend mami. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mami thĩinĩ wa ciugo iria ndĩraria rĩ, nĩ bũrũri witũ. Ciana citũ nĩ ikoretwo igĩkũra ikĩonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, ikĩonaga ciĩranĩro ciĩranagĩrwo itakinyaga. Ikĩonaga andũ twĩna wĩhoko mũnene mũno nao makĩaga kũhingia. Mathurĩrwo gĩcagi, mbeca cia mbere nĩ cia gwetha ũrĩa megũthama gĩcagi, mamatiganĩrie mathiĩ Nairobi. Ciana citũ nĩ cionaga. Ũguo nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ monaga baba akĩũra mũciĩ na agathiĩ gũtũra kũndũ kũngĩ. No he handũ makinyaga makauga no nginya tũgitĩre mũciĩ witũ, makamwĩra baba rĩu tũrĩ agima. Rĩu ciana citũ cia bũrũri wa Kenya hau nĩho makinyĩte, marauga baba rĩu tũrĩ agima, ona ithuĩ tũthikĩrĩrie. Na ũndũ ũngĩ ona ũmwe ũkoretwo ũkĩonekana na njĩra nene nĩ atĩ andũ aya ethĩ marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu mũgarũna na hau kabere, marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kwaranĩria. Na hau kabere nĩ tuona andũ makiuga ĩhĩ mĩtambo ĩno ĩroka gũthũkia ciana, ĩhĩ ĩramonia maũndũ matagĩrĩire. We ta kanitha nĩ ũrona ta hena ũguni umanĩte na ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya bũrũri, na bũrũri wa Kenya gũkorwo na wĩyathi atĩ no tũhote ku access internet na njĩra ĩtarĩ na hinya? Muthoni, na gĩthũngũ tugaga change is inevitable. Nĩ kũrĩ mahinda bũrũri ũyũ twatũraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo analog, na gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka kũrĩ ũgĩ ũngĩ woka kũhũthia maũndũ wĩtagwo digital. The change ĩyo nĩ yarũirwo, kana ũgarũrũku ũcio nĩ wambire ũkĩrwo naguo mũno, tondũ change is always resisted. Ona ihinda rĩrĩ ũgarũrũku no nginya wambe ũrũo naguo. Tene Muthoni, mũndũ angĩakuire itũũra-inĩ kana mũndũ witũ akue, ndonaga twaheagwo tigiti ũmwe. Okorwo nĩ tũrĩ andũ aitũ Nyĩrĩ, ũmwe akarora ya Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ akarora Naikuru. Mathiko nĩ maninaga ta ciumia 3 magĩgathikanwo, nĩgetha andũ arĩa mekũraya mathiĩ magĩrwo. No rĩrĩa thimũ ciambĩrĩirie gũka, gũgĩkorwo maũndũ within 5 minutes ũhoro nĩ wakoragwo ũrĩ mũkinyanĩrie. Koguo wa mbere ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya twambe twĩtĩkĩre, no nginya tume ũrimũ-inĩ, tondũ nĩkĩo twaheirwo wĩyathi, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũgĩ. Twerirwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ wa mbere wa bũrũri ũyũ wa Kenya wetagwo Mzee Jomo Kenyatta atĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrũa na ignorance, hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ maũndũ. Na nĩguo maandĩko moigaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga maũndũ oro ta mwana, no rĩu ndĩ mũndũ mũgima. Koguo no nginya bũrũri witũ wĩtĩkĩre gũthiĩ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gũtakoragwo thimũ na maũndũ macio mothe, gũtarĩ technology, technology yũkĩte ĩgatũhũthĩria maũndũ. Technology oro ĩyo rĩ, nĩ yũkĩte ĩkahingũrĩra ciana citũ njĩra ya mawĩra maingĩ mũno. Technology ĩno nĩ ĩratũma tũmenye ũrĩa matũra marĩa mangĩ matariĩ na mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa marathiĩ na mbere, na ĩgatũteithia kũ communicate tũmenye kĩhoto gitũ. Koguo technology nĩ kĩndũ tũrabatara kũhĩmbĩria na njĩra nene mũno, yes. Thank you mũno. Na kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ maratinda makĩũria nĩ ĩ hihi nĩkĩ kĩragĩtũma ambunge mage makorwo ignorant, mage kũthikĩrĩria andũ aya? Tondũ thĩna mũnene ona nĩguo mĩrũrũngano ĩno ĩtabanio nĩ ũndũ wa ambunge kwaga gũthikĩrĩria uge wa andũ. Nĩ gathĩna karĩkũ kau gacũngĩrĩirie atĩ gũkinyĩte handũ ambunge aya nĩ twamona nginya magĩũka makanitha-inĩ gwĩtia kura, no rĩu haha harĩa andũ rĩu marakĩmera ĩhĩ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno ĩ, mũtikahĩtũkie watho? Nĩkĩ gĩkinyĩte atĩ ambunge thaa ici matirathikĩrĩria andũ? Wa mbere, o ta ũrĩa njugire kĩambĩrĩria-inĩ, andũ aya tũkĩmathura nĩ matũhenagia mũno na magatwĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno na tũgetĩkia. No marĩkia gũthurwo mathiaga kũhũnia nda ciao ene. Mũmbunge agĩthurwo, tondũ nĩ wega kũrora ũhoro wa ma ũrĩa ũtariĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũteti aroka kũrĩa na agoka nginya kanyũmba-inĩ ka ndoro na akaingĩra na agaikarĩra gatĩ ka mbaũ na karĩa ngima na managu tũkĩrĩa, hĩndĩ ĩyo akoragwo akĩenda gũtũhenia maũndũ manene marĩa egwĩka, tondũ nĩ ma perfectĩte thĩinĩ wa maheni. Na ithuĩ tondũ bũrũri nĩ wagire kũrekwo ũkinye, bũrũri nĩ wagire mana, nĩ wagire kĩhoto, tũikaraga twetereire mũndũ ũrĩa ũkaruta Kenya ũkombo-inĩ, twetereire mũndũ ũrĩa ũgatwara Kenya harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Andũ aya marĩkia gũka rĩ, magĩũka nĩ maitangaga mbeca nyingĩ mũno. Angĩ makoragwo mendetie indo ciao, makendia nyũmba ciao, ona angĩ magakorwo makombete marũni. Marĩkia kũingĩra na twamahe ici, tondũ nĩ matũhenia rĩ, tondũ nĩ gũtũhenia matũhenagia rĩ, kĩndũ kĩa mbere mathiĩ kũrĩa matikoragwo na mũrigo wa mwananchi, matikoragwo na mũrigo wa njikũ thĩinĩ wao. Mathiaga kwenda gũcokia mbeca ciao cia marũni, mathiaga kwenda gũcokia mbeca ciao cia nyũmba iria mendirie magũra ingĩ, mathiaga kwĩhũnia na gwĩtongia na gũcenjia lifestyle yao. Wanjikũ agatigwo na ruo rwake, Wanjikũ agatigwo na thĩna wake arĩraga. Nĩkĩo ũrona matingĩtĩkĩra Kũiguithania na ũhoro ũrĩa ciana citũ iroiga, tondũ ciana citũ nĩ ithuĩ ciroka gũtetera. Marauga nĩ mũhenetie baba mũno, nĩ mũhenetie mami mĩaka mĩingĩ. Rĩu ithuĩ twĩna ũgĩ wa kũmenya bũrũri ta wa America ũrĩa ũranagwo, bũrũri ta UK ũrĩa ũranagwo, democracy nĩ tũĩ ũrĩa yugaga. Rĩu nao aya matingĩtĩkĩra, tondũ the minute kĩhoto kĩaingĩra, mũici wothe rĩ nĩ ambĩrĩria kũhingĩrĩrio njĩra cia ũici. Na tondũ bũrũri wa Kenya ũici nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno, nĩ maramenya wona mĩrango ĩno yahingwo, ithuĩ ta ateti kũrĩa tũrĩaga tũtigũcoka kũrĩa. Tũrona magĩthiũrũrũka na mbeca nyingĩ mũno, bũrũri ũkĩragwo ndũrĩ mbeca. Makonia millions of money magathiĩ kũdonate makanitha-inĩ, magathiĩ kũdonate kũrĩa kũngĩ, o tũkĩragwo bũrũri, makagũra manyũmba na makari. Tuonaga magĩthiĩ na ndege o gũkũ Kenya, o bũrũri ndũrĩ na mbeca. Nĩkĩo ciana citũ iroiga atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ tũgũtũra tũhinyĩrĩirio na nĩ tũrona no kwĩhũnia mũrehũnia? Kĩhoto gitũ rĩu nĩ tuoka gũtwĩra tũnengerei. Yes. Nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka ĩ hihi gũthiĩ na mbere ĩ nĩ ũrona ta gũgakorwo na ũgarũrũku woka nĩ gũthura atongoria. No mbere ya tũkinyĩte hau, mwĩroreri, ta ũrĩa ũrakĩona hau mbica icio, nĩ atĩ mĩhang'o ya ũthii nĩ yambĩrĩria gũcokereria kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gwakorwo gũkĩonekana na o hau kabere nĩ ndakorwo ngĩona ngari cia gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte igĩthiĩ na mbere na mĩhang'o. Ta hau ũrona nĩ ngari ĩroya athii a gũthiĩ a kuma Nairobi magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ, na koguo nĩ kuga atĩ mĩena ĩmwe ya Nairobi mĩhang'o ya ũthii kana mĩhang'o ya o mũthenya nĩ yambĩrĩria gũkorwo ĩgĩcokereria. Nĩ kuga atĩ arũrũngani arĩa magũthararĩtie mĩhang'o nĩ magĩkorwo makiuma kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũtirona abithaa aingĩ a borithi makĩhũra mĩriũngũ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi. Na gũkũ studio-inĩ, mwĩroreri, no tũrĩ na mũgeni witũ ũrĩa nĩ Bishop Hosea Wahato, agĩkorwo agĩtũtarĩria. Na ndĩrona ta rĩu tondũ nĩ tũrakĩona mĩrũrũngano no ĩrathira, nĩ tũgũkorwo ihinda ritũ nĩ gĩkorwo rĩgĩthira ihinda-inĩ rĩtũrĩ kũraya, no tũtakinyĩte hau, nĩ tũgũkoretwo tũkĩaria ũrĩa gũkoretwo na ũgarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩ hihi nĩ ũrona ta tũgĩthiĩ na mbere ta gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027, nĩ ũkuona ta andũ magũcenjia njĩra ĩrĩa mahũthagĩra gũthurana kana gũthura atongoria ao? Tondũ kaingĩ nĩ tuonaga atĩ andũ nĩ marathura andũ arĩa maroka makagũrĩra kamũtu mũthenya ũmwe, kana andũ a kuma tribe yao kana kũrĩa makiumĩte. Nĩ ũrona ta gũthiĩ na mbere gũgũkorwo na ũgarũrũku guoka nĩ gũthura atongoria arĩa tũrenda matũrũgamĩre kũrĩa mbunge-inĩ? Mũthoni, bũrũri ũyũ witũ nĩ werekeire njĩra njega. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ihinda rĩrĩa tũrorete nĩ ihinda wa mbere twĩtĩkĩrĩte rĩu nĩ twambĩrĩrie kũhingũka maitho, na ciana citũ nĩ ciambĩrĩria gũtũma tuone ũndũ tũtangĩronire tũngĩhotekeka nĩ wanjia kũhotekeka. Na nyambe njuge atĩ rĩu tũkĩrora gĩthurano kĩngĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩu twekĩrwo meciria-inĩ maitũ, wa mbere nyambe njuge andũ aitũ ethĩ matiretĩkagĩra gũthurana. Andũ aingĩ aitũ ethĩ matirĩ kura, ona aingĩ amwe ethĩ matirĩ ibandĩ. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ marĩkĩtie kũrũgama nĩgetha marehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Wa mbere nyambe ndĩhoe andũ ethĩ, tondũ bũrũri witũ wa Kenya wathagwo nĩ democracy, no kinya tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩire. Na tondũ bũrũri witũ andũ meheragio na makaingĩrio nĩ kura, twĩre andũ aitũ ethĩ, nĩ tondũ nĩ monania nĩ makũrehe ũgarũrũku bũrũri wa Kenya, othe moe kura. Na ndĩrakwĩra atĩ tũgĩthiĩ 2027 rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka gĩthurano, nĩ tũgacoka haha kuga bũrũri witũ nĩ ũkinyĩte makinya maya na maya, nĩ tondũ andũ ethĩ nĩ mokire na makĩũgarũra. Na reke ngwĩre, ihinda rĩrĩa twerekeire, bũrũri witũ ndũgakorwo ũgĩathwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca. Bũrũri witũ andũ a siasa matigetĩkĩrio gĩthurano kĩrĩa tũgũka rĩu magokaga na ciringi 200 makahenia andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩ maraugire nĩ tũhingũkĩte maitho. Ihinda rĩrĩa twerekeire, andũ ethĩ rĩu matigũcoka kũhũthĩka rĩngĩ, tondũ tũronaga makĩoyo nĩ andũ a siasa, makaheo ciringi 250, makerwo manyue bangi, makerwo mathiĩ mahũre mũndũ ũrĩa tũrahũrana nake. Ihinda rĩrĩ nĩ ũronire makiuga, "Let us keep politicians out of this." Nĩ tweherie andũ a siasa, tondũ the minute andũ a siasa maingĩra handũ haha, mũndũ wa siasa aroraga nda yake, mũteti aroraga nda yake. Maraugire tũtirenda ateti. Wa mbere, andũ aya wambe ũmenye matirĩ na kabira. Andũ aya wambe ũmenye ona matirĩ na mũtongoria. Kĩrĩa mũtongoria wao aretwo kĩhoto, mũtongoria wao marauga nĩ ũrĩa ũkũrehe results cia ũgarũrũku. Koguo andũ aya, nĩ tondũ nĩ makahota gũ communicate, nĩ magakoragwo makĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũtigwĩtĩkĩria oke na mbeca ciake gũkũ, tũrenda mũndũ ũrĩa ũgũtwenderia sera kĩrĩa tũrenda, akĩmenyaga atĩrĩrĩ, wona aingĩra maitho maitũ rĩu nĩ mamũrorete. Koguo nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno, na kwĩ handũ hegũkinya the digital platforms nĩ ikũhũthĩka mũno thĩinĩ wa ũthurani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Yes. Na tũrĩ o hau hakĩrĩa nĩ marenda kĩhoto kĩao, nĩ marenda mahingĩrio maũndũ matiganĩte. No rĩu ũguo tũiga atĩ mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũkĩringithania na wa kiumia kĩhĩtũku ndũhuanaine, nĩ kũronekana ta kũrĩ na ikundi cingĩrĩte na maũndũ mangĩ. Nona ta kũngĩthiĩ na mbere ũũ, ta gũkinya handũ kĩoneki kĩa andũ aya ethĩ kĩũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragĩkwo nĩ ikundi ici iraingĩrĩra mĩrũrũngano yao. Ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kũrũgamia mĩrũrũngano, andũ makĩhe thirikari mweke wa kũhingia maũndũ marĩa mekĩte, kana nĩ mathiĩ na mbere gũthiĩ barabara-inĩ kũheana mateta mao? Thengiũ mũno Mũthoni, kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno, tondũ wa mbere ciana citũ ikĩingĩra barabara ciarĩ na mũbango mwega mũno, na nĩ moigĩte o ti mbara moka kũrũa, o ti indo cia andũ moka gũthũkangia, tondũ indo ici nĩ cia aciari ao o iria imathomithĩtie, indo ici nĩ cia brothers ciao arĩa marutĩte wĩra mũritũ mũno na arĩa mathomithĩtio na thĩna magakinya hau makinyĩte, indo ici nĩ cia arĩ a nyina ona angĩ rĩ twana twao tũrĩa tũnini. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa ciana ici gũkĩra na kĩoneki kĩnene rĩ, nĩ kũrĩ gĩkundi, tondũ ciana citũ itirĩ iragarũra mũrũgamo wao. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndona handũ TV-inĩ mwanake, ndiramenya kana nĩ Luthuri, ũthire kũgeria kũiya, anyitirwo nĩ anake aya angĩ, ahũrwo mbara yuma njega mũno, tondũ ĩyo tiyo ĩtagwo njũru, ahũrwo mbara yuma njega mũno, na tondũ bata wao ti kũraga rĩ, mamuoya mamũnengera borithi. Andũ acio matuonia atĩa? Ithuĩ bata witũ ti gũthũkia bũrũri, ithuĩ bata witũ ti gũcina bũrũri, tũrenda thirikari ĩtũthikĩrĩrie. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ harĩ gĩkundi gĩtonyete nĩgetha gĩthũkie kĩoneki gĩa ciana citũ, nigetha mambĩrĩria kũiya na gũtua indo cia andũ rĩ, gũtuĩke nĩ ciana citũ ireka maũndũ maya, ciana citũ ciambĩrĩrie kũragwo, handũ ha kũinũkĩrwo nĩ ciana citũ ciugĩte nĩ twauga ũrĩa tũkwendaga mũthamaki aigue, nĩ twauga ũrĩa tũkwendaga thirikari ĩigue, nĩ twauga ũrĩa tũkwendaga bũrũri ũigue, nigetha matikainũke rĩ, tondũ kũrĩ na andũ matarenda success ya kĩhoto gĩa ciana citũ kana kĩa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo nĩkĩo kũingĩrĩte andũ mena rĩciria tofauti na rĩrĩa rĩho, nigetha matue matuka, gũtuĩke nĩ ciana citũ iratua matuka. Tũrenda kuga atĩ nĩ tũrona na nĩ tũramenya, ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yambĩrĩrie gwĩka ũtuĩria wayo, nigetha kĩmaramari gĩtwo kĩmaramari. No mũndũ wĩ street nĩ woete maratathi make akiuga ũrĩa arenda, nĩ tondũ thirikari na kanitha nĩ itwaranaga. Thirikari yathagwo nĩ constitution o ta ũrĩa kanitha yathagwo nĩ constitution, na katiba ya kanitha ĩrũmagĩrwo ta ũrĩa yugĩte, ona ya thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa yugĩte. Kĩmaramari nĩ kĩnyitwo na kĩndirwo nakĩo ta kĩmaramari, nake cio ciana citũ iria ciĩ barabara ikĩheana mawoni mao nĩ cinyitwo ta ciana citũ irenda kũ bũrũri witũ ũgarũrũke. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ thirikari yoe ikinya nigetha ĩmenye andũ aya maratonyerera mũgomo wa ciana rĩ nĩa, nigetha ĩige ũgitĩri bũrũri-inĩ witũ, tondũ tũtirĩ andũ tũrĩ tũrakinya kuga nĩ ciana citũ ireka ũũ. Nĩ tũramenya kwĩna mĩkora ĩrekereirio ĩrute wĩra ũcio. Yes. Na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, mwĩroreri wa kũrora ĩ hihi andũ aya maragĩthiĩ magĩcũngagĩrĩria hathara kũndũ gũtiganĩte no anake arĩa makoretwo makĩrũrũngana. Na tũrĩ hau ira nĩ tũrakĩonire commission ya kũhũranĩra na ihoto cia o mũingĩ, nĩyo Kenya National Commission of Human Rights, ĩkiuga atĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno andũ matanyihĩire 31 arĩa nĩ kuma tarĩki 18 mweri ũcio ũrahĩtũkire wa June nginyagia mũthenya wa ira tarĩki 1 mweri wa July, andũ 361 nĩ o mahutĩtio kana nĩo ma mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩno, magakorwo aingĩ ao nĩ mathiĩte nginya thibitarĩ-inĩ, amwe magũthĩtwo na mahiga, amwe nĩ kũrathwo marathĩtwo, naguo gũkerĩkana atĩ andũ 39 nĩo makoretwo makĩũragwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Kũrĩa na kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio na njĩra nene, tondũ andũ 17 nĩo makuĩte. Na Bishop, nĩ ngwenda ũtũtarĩrie we ta kanitha nĩ mũrona ta thirikari ũrĩa ĩrahandũ kana ũrĩa ĩratwarithia na mbere mĩrũrũngano ĩno kana kũhũrana mĩrũrũngano ĩno, nĩũrona ta borithi marahũthĩra hinya mũkĩrũku guoka nĩ kũteanĩria andũ arĩa magomanĩte? Thengiũ mũno Mũthoni. Wa mbere no nginya twĩtĩkanĩrie atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra hinya mũkĩru ĩkĩndira na ciana citũ. Tauga thĩinĩ wa watho wa bũrũri wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano, nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ othe kwĩyaria. Ũmũthĩ ona ingĩnyitwo nĩ kĩũndũ njigue he maũndũ sorry matarathiĩ wega, ndĩna kĩhoto nani nyumĩre na thiĩ njuge na heo ũgitĩri nĩ thirikari itũ ya Kenya. Thĩna ũrĩa tuonete mũnene mũno nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrakorirwo nĩ ũhoro ũyũ ĩrahanire ta yatukanĩrwo. Yatukanĩrwo thigari citũ ciaumĩra bara irambĩrĩirie kũraga ciana citũ mabarabara-inĩ. Twĩna CCTV cameras ironania mwanake woragĩrwo street-inĩ, tombo wake ũharaganĩte, mwana ũcio ndarĩ kĩndũ ekũiyaga. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ ũndũ ũmwe. Thirikari nĩ tũramenya kwĩna mĩkora ĩingĩrĩire mũgomo ũyũ nĩgetha mĩrũrũngano ĩno nĩgetha ĩthũkie. Thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩru gwĩ ciana iria ireka ũrĩa katiba yugĩte. No metĩkĩre kũnyita acio tondũ tũronaga TVs nyingĩ mũno igĩkuo matuka-inĩ ma andũ, na tũrona Nairobi nĩ yathũkangio, indo cia bilioni nyingĩ mũno irathũkangio. Nayo thirikari handũ ha kũnyita na kũhũra acio, thigari iroragaga arĩa me barabara-inĩ. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ nĩcio irakuire. Mũthoni tũronire kana kanini mũno gagĩteng'erio thibitarĩ kahũrĩtwo marithathi. Mwana ũcio ahũrwo rithathi nĩkĩ? Tũronire kana kangĩ gatũmĩtwo mboga nĩ mamu wao. Kana kau nĩ karoragirwo. Mwana ũcio ndauma, ona ndauma mũrũrũngano. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtige kũhũrana ũhoro ũyũ na marakara. Nĩ mere ciana nĩ twaigua. Na tondũ mũthamaki nĩ arokire na arauga nĩ njiguĩte ciana citũ ũrĩa ciroiga, koguo nĩ arie na thigari ciake. Matige kũhũrana na arũrũngani, mahũrane na imaramari. Nĩgetha bũrũri witũ werekerio kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwerekerio. Tondũ no nginya tũgĩe na ũgarũrũku, na kanitha nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrũgamĩte ĩkauga no nginya bũrũri ũgĩe na ũgarũrũku. Yes. Na rĩu tũrĩ o hau ĩ, oho commission ĩyo nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩkiuga atĩ andũ 32 nĩ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na njĩra ĩ nĩ mũgarũ na watho, kũrĩa kũrona maabitha a borithi nĩ moka na nguo cia mũingĩ, matirĩ na kĩndũ gĩa kwĩyonithania nĩ borithi, makoya mũndũ magacoka magathiĩ nake gũtakũmenyeka kũrĩa maratwarithia. Kũrĩa oho andũ angĩ 627 nĩ amwe arĩa maikĩtio ngono kana magatwarwo kũrĩa ceceni-inĩ cia borithi, no nĩ tũrakiuga no mĩrũrũngano ya thayũ. Uge wa kanitha na makĩria he andũ aya marora na njĩra cia kĩriga, kana borithi nĩ marakiuga tũrathiĩ kũma detain, no njĩra ĩrĩa marahũthĩra ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho. Uge wa kanitha gũka nĩ maũndũ mau nĩ marĩkũ? Wa mbere Mũthoni, reke twambe tũiguithanĩrie atĩ kanitha nĩ waiguire mũthamaki witũ hĩndĩ ĩrĩa athiũrũrũkaga bũrũri mũgima mena mũnini wake, nĩ moigire never again ũhoro wa abductions kana kũnyitwo kwa andũ bũrũri-inĩ witũ ũgathiĩ na mbere rĩngĩ. Makiuga tũtikaigua maũndũ metagwo kidnapping. Reke njuge Mũthoni, kanitha wĩna kĩeha mũno tondũ maũndũ marĩa twerirwo tũtikona thaa ici andũ othe maraikara na hahũ, tondũ ndũngĩmenya nũ ũkũgĩrwo na ndũngĩmenya nũ ũtekũgĩrwo. Nĩ tũronire mũthenya ũngĩ borithi cirũgamĩtie mũteti ũmwe na marathiĩ na maraingĩra ngari yake na mũtumia e thĩinĩ na ciana ciĩ thĩinĩ, maramũgucia makiuma kanitha na njĩra ĩrarĩ njũru mũno, manhandling, ũndũ ũtarĩ wa ũmũndũ. Athiĩte na tũrona nĩ aikio thĩinĩ wa ngari yao. Ũndũ ũyũ mũthamaki witũ, na nĩ tũkũmwĩra wega na gĩtĩo kĩnene mũno, our president nĩ oigire maũndũ maya tũtikona. Tũraikara tũkĩrora ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũkaigua mũndũ mũna ningĩ nĩ arokire na arakidnapwo na arathiĩ. Tũrenda kwĩra thirikari ĩririkane ũrĩa yatwĩrire, nĩ tondũ kĩu nĩ kĩmwe gĩatũmire bũrũri ũyũ ũmathure nĩgetha matũrute mĩnyororo-inĩ atĩ ũmũthĩ waria ũndũ ũreganĩte na thirikari ũgatuĩka nĩ wagĩrwo na nĩ wora, ũgatuĩka nĩ woywo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Maũndũ maya twamonaga hĩndĩ ya ũthamaki wa Koigi Ũterũ, rĩrĩa andũ mahingagĩrwo Nyayo House torture chambers, makarutĩrwo wĩra warĩ mũritũ mũno. Twerirwo nĩ thirikari maũndũ maya tũtikamona rĩngĩ. Tũrakĩenda kũria thirikari itũ twendete atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ maroima kũ? Kaĩ tũracokio mĩnyororo-inĩ ya ũkoroni wa Koigi Ũterũ? Koguo ta kanitha ithuĩ tũtirarũgama, Na tũtira support kidnappings iria tũrona na imwe irekwo ciana citũ tondũ tu nĩ maria mauga mũrũgamo witũ nĩ ũyũ. Na tũrĩ o hau, nĩ mũratara thirikari, tondũ kanitha nĩ ũmwe wa arĩa andũ makoragwo mehokete atĩ ona thengia tondũ andũ aingĩ nĩ mokaga kũrĩ inyuĩ kũmwĩra mathĩna manyu, nĩ mũkoragwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ ona inyuĩ nĩ mũrathiĩ gũtetera andũ aya kũrĩ thirikari, na rĩmwe nĩ tũkĩonaga ona president akĩmwĩta mĩcemanio kũrĩa. Inyuĩ nĩ mũratara thirikari na kũmĩra ũrĩa maũndũ mahuana gũkũ ground-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ta rĩmwe tuona ikundi cianyu cietwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ president? Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ kanitha ndũthengete raini-inĩ yaguo. Kanitha nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Mũthenya ũngĩ nĩ tũronire archbishop wa kanitha wa ACK, ũgwĩtwo Ole Sapit, akĩra mũnene wa bũrũri on the face atĩ no nginya ciana ithikĩrĩrio, no nginya thirikari ĩikare thĩ na ciana citũ. Kanitha ndũraigua guoya, it is not shying off kuma kwarĩria thirikari ya bũrũri wa Kenya. Kanitha nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩria thirikari, except tondũ kũrĩa kwĩ mahĩtia no nginya tuge kwĩna mahĩtia, except makanitha mamwe matarĩ maingĩ marĩa mokĩte makahĩngĩcwo nĩ ateti na mbeca, magakirio na tũbahaca tondũ mekuo. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, ona ũguo rĩ, ciana citũ no irona ona mahĩtia macio kanitha ciĩkĩte rĩ, ciana citũ nĩ irona, tondũ andũ aya marĩkia gũthiĩ kũiya mbeca cia projects cia gwaka mabarabara, cia gwĩkĩra thitima na maũndũ marĩa mangĩ, andũ acio maracoka magoka makanitha-inĩ. Harambĩ. Magoka gwĩka maharambĩ makanitha-inĩ, makaria maũndũ moru mũno, maũndũ mabuthu, na mbeca ici nĩ cia ũici. Mũthoni, he mũndũ ũmwe na ainĩte gatene wainĩte akoiga atĩ anga nĩ kũiya mũkũiya na mũkoragana, mũgatharia na mũkehĩta na maheni, mũgacoka mũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ nguga wa mbere atungatĩri a kanitha na makanitha as a whole, ndũmĩrĩri ĩno ĩroima kũrĩ ũmwe wanyu atĩ rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa kũrehagĩrwo mbeca iria ciĩtwo andũ aitũ nĩgetha matuĩke nĩ ega. Tũtigwaka makanitha na mbeca cia gũita thakame ya andũ aitũ, ona kana mbeca cia thithino ya andũ aitũ, nĩgetha gũtuĩke ateti aitũ nĩ a bata. Kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ĩtangathĩte mũrũgamo wayo wa gũtara thirikari, tondũ reke ngwĩre, thirikari yothe ĩtathikagĩrĩria kanitha, thirikari ĩyo ndĩtũraga, thirikari ĩyo nĩ ĩthiraga. Bũrũri wa Kenya hau ũkinyĩte ũtũrĩtio nĩ mahoya kuma hĩndĩ ĩrĩa ndoiga ya mũkoroni na ya Koigi ũterwo. Kanitha ũyũ ũtũrĩtio nĩ mahoya, koguo kanitha wĩ bata mũno. Kĩrĩa tũrabatara, sorry, kĩrĩa tũrabatara bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ atungatĩri rĩu marũgame nĩgetha moige thirikari itũ ũyũ nĩguo mwerekera, gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhe bũrũri wa Kenya. Yes. Na rĩu tũgĩthiaga na mbere, nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 7 kuma atongoria aya makĩoya wathani, ĩyo nĩ ta mĩeri 19. Nĩ ũrona ta mathĩna mambĩrĩirie tene mũno, na makĩria gwoka atĩ andũ ona kĩrĩa marateta, ona andũ aya mbeũ njĩthĩ mareyumĩria, mamwe ma maũndũ marĩa marateta nĩ atĩ thirikari nĩ yagĩtwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno na nĩ twakĩonire kĩoneki kĩnene gĩa bũrũri gũthiĩ na mbere, no gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ maya matihingĩtio. Nĩ kathĩna karĩkũ ũrona ta gacũngĩrĩirie gũkorwo na kwĩgucia bũrũri-inĩ gwoka nĩ gũkinyanĩria maũndũ mamwe ma ũthii wa na mbere, na makĩria gwoka nĩ atongoria gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire? Nĩkĩ gĩũkaga gĩgacũngĩrĩria atĩ nĩ wagĩtwĩrĩire ũũ, no waingĩria kana woya gĩtĩ ndũreka ũndũ ũrĩa werĩire Akenya? Mũndũ ũmwe wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndĩĩte mũno wĩtagwo Patrick Lumumba nĩ kũrĩ hĩndĩ aririe augire, nũgũ no iria mĩtitũ nĩyo ĩcenjagia. Ĩcenjagia. Mũthuri ũcio nĩarie ciugo cia hinya mũno. Thĩna wa bũrũri ũyũ ndũnambĩrĩria na wathani wa President Ruto. Thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya mũno. Kĩrĩa gwĩkĩte na ũguo nĩguo tũrahoya andũ a Kenya rĩu ihinda rĩrĩ meke, o atongoria o arĩa matũraga mathũkagia bũrũri nĩo matũraga macokagio, tondũ nĩ maire mbeca cia kũigana cia gũtũra mahũthagĩra thĩna witũ, na nĩkĩo ciana citũ iroigire aciari itũ nĩ mũhenirio mũno na rĩu nĩ mũtuĩkire ngombo mũno, ona ithuĩ tũtigũtuĩka ngombo. Kĩrĩa rĩu kĩrekire, ciana ici nĩ ironire atĩrĩrĩ, no kũgĩe ũgarũrũku. Ciana ici nĩ ironire atĩrĩrĩ, gĩthomo no gĩkorwo gĩthũkĩte mũno, na tũngĩkorwo na ũtongoria mwega. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ nginya certificate ya ũndagĩtarĩ ũramĩgũraga na mbeca, ũgakora gwathio thibitarĩ mandagĩtarĩ marĩa mekuo, uma ũthiĩ ũgathondekwo mũrimũ wa higo, ũgakora ũrathĩnjwo kĩongo, tondũ mũndũ ũrĩa ũrakora kũu ndarĩ na ũgĩ ũyũ, certificate yake nĩ kũgũra agũrie, na andũ magakwĩra kũu mũno. Na tũrona kwĩ handũ hangĩkinya na bũrũri ũyũ maũndũ macoke harĩa magĩrĩrĩkĩire. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa bũrũri wa Kenya ndũnambĩrĩria na mweri ũyũ na mwaka ũyũ na mĩeri 7, nĩ thĩna ũkĩte. No thĩna ũrĩa wĩho na thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, tondũ yokire na kiugo gĩa atĩrĩrĩ, nĩ tũroka kweheria thĩna ũrĩa ũtũrĩte bũrũri-inĩ, magĩcoka makĩingĩra kũndũ kũrĩa gwĩtagwo gwa kwĩhokwo mũno, kũrĩa Ngai ahoyagĩrwo, makanitha-inĩ. Na nĩ kanitha ndũregaga mũndũ. Kanitha woka wĩ mũragani uge nĩ wahera na nĩ gũcenjia mĩtũrĩre yaku, kanitha nĩ ũkuoyaga. Kanitha ũngĩũka wĩ mũico na ũke wĩna mũcinga, kĩrĩa makwĩraga, makwĩraga rehe mũcinga ũcio tũcokie, ũgarũrũke ũtuĩke mũndũ mwega, magakũhoera. Koguo anene aya mokire kanitha-inĩ, makĩra kanitha ũũ nĩguo tũrenda gwĩka, tũteithĩrĩriei. Na tondũ kanitha ndĩgĩteaga rĩ, kanitha ũkĩmaiyũkia. No marĩkia kũhoerwo nĩ kanitha na makĩona kĩrĩa mendaga rĩ, nginya makanitha-inĩ makĩehera. Ũmũthĩ ũyũ matingĩigua makanitha. Koguo thĩna ũrĩa ũtũrĩte ti hĩndĩ woka, nĩ thĩna ũkoretwo kuo, no arĩa mekuo rĩ, maronania o matingĩweheria, maratuĩka part of the problem. Nacio ciana citũ irauga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũtuĩka part of the problem, we shall become the problem solver. Now they are solving the problems. Yes. Na tondũ nĩ ũrarĩrĩria mũno maũndũ ma kanitha na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrũnga thirikari, rĩu nĩ ndĩraiguĩte president hĩndĩ ĩno araragia mũthenya wa kiumia, akĩaria na andĩki a mohoro, akiuga onake nĩ arona ihinda nĩ ikinyu rĩa gũteanĩria harambĩ ici ikoretwo igĩkwo kanitha-inĩ, kũrĩa ateti mokaga makaruta mbeca nyingĩ, na ũguo waiga makaria kĩrĩa marakĩenda kana mĩario mĩũru. We nĩ ũranyita mbaru rĩendekithia rĩu rĩa gũteanĩria maharambĩ maya ma gwĩta ateti, maya manene ma gwĩta ateti makanitha-inĩ thĩinĩ? Good. Wa mbere, Muthoni, niĩ nĩ ndĩranyita guoko ciugo cia president, na nĩ ndĩranyita guoko ciugo cia akenya. Kanitha ndĩkũhũthĩrwo rĩngĩ, nĩ tondũ wa mbere andũ aya maroka kanitha-inĩ na mbeca nyingĩ mũno, magaikia kanitha mũhuko, tondũ mirioni 20 ciagĩũka rĩ, mirioni 10 ciagĩũka rĩ, no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, matirĩ na goodwill ya maũndũ marĩa mareka. Koguo niĩ nĩ ndĩraunga mũkono na kanitha. Nĩ ngenete mũno tondũ rĩu kanitha nĩ cirutĩte nginya circular na ikaruta memo na ikauga kuma rĩu gũtirĩ rĩngĩ mũteti ũgũcoka gwĩtĩkĩrio gũkaga kwaria ũteti kanitha-inĩ. Number two, tondũ tũtigũkiuga matigoke kanitha, tondũ no acirika aitũ na nĩ ciana citũ, na twĩtĩkĩtie kanitha nĩkuo andũ othe mathondekagĩrwo, no gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũka kwaria ũteti kanitha-inĩ. Wa kerĩ, nĩ ndĩra support harambĩ ici thirikari ĩcirũgamie, nĩ tondũ nĩcio ihũthĩkĩte mũno andũ a Kenya gũtunywo na andũ aya kuona. Ndaiguire anake makiuga nĩ gũ-sanitize, atĩ mbeca ciarĩkia kũiywo na makonia kũrĩa na marori, ũguo ciagwo na marori rĩ, Karehwo mokaga kanitha. gũsanitizĩra kanitha-inĩ. Na nĩ wega njugire, nĩ wega ithuothe rĩ twambĩrĩrie kwĩrora, tũmenye mahĩtia maitũ. Kanitha tũroigire enough is enough. Tũtikũrũa na andũ a Kenya nĩgetha tuoe mbeca, tondũ kanitha nyingĩ rĩu nĩ ciendetio mbeca. Koguo nĩ ndĩra support thirikari mũno, no ti harambĩ ndĩrahũra, tondũ ũmũthĩ kanitha wa Siloamu ũngĩigua nĩ ũkwenda kũgũra kĩa, tondũ no nginya ũkũre, megwĩka kaharambĩ nĩgetha makĩ ndũĩ gũcokanĩria mbeca nĩ harambĩ, nĩgetha makĩgũre kĩa kĩu kana makĩgũre kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kana magĩtware mwana wao cukuru. Harambĩ tiyo thĩna, no harambĩ nĩ ciahũthĩrirwo ũru nĩ ateti, makĩmenya nĩ mona platforms cia andũ arĩa acokanĩrĩrie moke mathũkie bũrũri. Nĩkĩo tũrugire harambĩ cia gwĩtaga ateti rĩu nĩ ciakinya mũico. Yes. Na ndĩrona mũtungatĩri, mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ na mbere gũthira, marorete gũthira, tũkwaria o hanini tu. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, no ũtũhe ũtarani waku kũrĩ thirikari na makĩria kũrĩ atongoria aya, tondũ andũ marau nĩ mathiĩte na mbere makiugaga thĩna mũnene nĩ atĩ atongoria arĩa twathurire, arĩa maturutire wĩra, tondũ makoragwo mathurĩtwo kũnyitĩrĩra andũ, nĩ mathiĩte magakinya handũ matiratũthikĩrĩria, matireka ũrĩa tũrenda, na toguo twagĩkorwo tũkiuga maikarĩte wabici-inĩ o mwaka ũmwe na mĩeri ta 7 ũũ. Ũngĩmahe Ũtarani ũrĩkũ kana ta kanitha mũramatara atĩa nĩguo gũthiĩ na mbere thĩna ũyũ tũrona bũrũri wĩho ũthire, tondũ ona tũgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya no ũrethũkĩria rĩtwa na kũu nja, na makĩria andũ aigithia makĩona ũrĩa gũkũ gwakarire mwaki. Ũngĩtara atĩa atongoria aitũ? Wa mbere ngĩtara atongoria aitũ, nĩ wega kũmatara na kũmera rĩu nĩ tũtuĩte matua na mũrũgamo wĩho. Ithuĩ ta kanitha tũtigwĩtĩkĩra kuona rĩngĩ mũgĩthũkia rũciũ rwa ciana citũ na rũciũ rwitũ. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ thirikari nĩ tũraiguire mũkĩaria na mũrauga nĩ mwetĩkĩra gũcenjia. Wa mbere twambĩrĩirie mũthamaki witũ, nĩ tũrenda kuona ikinya kuma kũrĩ mũthamaki tondũ nĩwe baba witũ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũrenda kuona ũgarũrũku nginya thĩinĩ wa cabinet yake. Nĩ tũrenda kweherio, nĩ tũmoĩ tondũ no tũkĩmonaga, nĩ tũrenda kwehererio the corrupt government officials or government officers, andũ arĩa me thirikari-inĩ ya mũthamaki na nĩ maremetwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki ũrĩa maheirwo nĩ mũkenya. Nĩ tũkwenda kuona andũ acio makĩeherio. Nĩ tũkwenda thirikari ĩikare thĩ ĩcũthĩrĩrie judiciary. Ũmũthĩ judiciary gũtitũraga kĩhoto, nigetha tutikone kiundu kiria turonire ciana citu irakarite igathie kumakora nginya mawabici-inĩ. Ũndũ ũcio tikio gĩkeno gitũ. Nĩ tuonire bũrũri wa Libya kwagĩa revolution ũrĩa gwathire, nĩ tuonire bũrũri wa Tunisia na mabũrũri marĩa ma rũgongo ũrĩa gwaikarire. Tũtikwenda bũrũri witũ wa Kenya ũthire. No ũmũthĩ ũyũ tũrenda thirikari atĩrĩrĩ, ikarai thĩ na ihenya, tigai gwetera bũrũri wa kane. Andũ arĩa oru gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, twehereriei, nĩ tũkũmũhe angĩ. Andũ arĩa ega rĩ, nao nĩ marekwo marute wĩra, tondũ bũrũri ũyũ thĩna ũrĩa wĩho, andũ arĩa ega makahingĩrĩrio nao arĩa oru nĩo marakua mũthenya. Koguo thirikari ĩtĩkĩre gũcokia rũĩ mũkaro. Bũrũri witũ wa Kenya, Mũthoni, njuge nĩ ũrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mbeca nyingĩ mũno, na njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kenya ona ti igoti mena thĩna narĩo. Nĩ thiĩte bũrũri wa Amerika, na bũrũri ũcio magoti nĩ maingĩ mũno mũno mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, magoti mao nĩ monaga kũrĩa mathiaga. Thirikari itũ ya Kenya, magoti maitũ rĩ, korwo no mũtuonie maya nginya hau tũkinyĩte, maya tũrutaga kũrĩa mathiaga. Barabara no njũru, projects nĩ irũgamĩte, itirathiĩ na mbere, mandagĩtarĩ maratũra bara nĩ kwaga mĩcara, arimũ maratũra bara nĩ kwaga mĩcara, na bũrũri no ũretia magoti. Mbere ya muongereire maya mangĩ rĩ, ambai mũtuonie atĩrĩrĩ, magoti marĩa mũrutaga rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta, nĩgetha Mũthoni mbeca cia Kenya itige kũrĩkĩria mĩhuko ya andũ amwe, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo. Thirikari ĩige mĩtaratara ya kuonania mbeca citũ cioywo rĩ, cithiaga kũna. Magoti tũtirĩ na thĩna wa kũruta, tondũ bũrũri witũ no nginya tũwake, na kuma tene nginya hĩndĩ ya Daudi bũrũri watũragio nĩ igoti. No nĩ atĩrĩrĩ, igoti rĩa Kenya rĩ, rĩthiaga kũ? Thirikari ikarai thĩ, aranĩriai, mũcokie rũĩ mũkaro, nĩgetha mũwini confidence kuma kwĩ mũkenya, na nĩgetha mũkĩrũgama kuma kũrĩ ũndũ ũngĩ tũkorwo rĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra kũmũigua, tondũ nĩ mũcokereirie maũndũ. Nacio institution ciothe cihũrwo kabirũ, thirikari ĩke audit, nĩgetha kuoneke atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩu twawerekeria direction ĩno, nĩgetha kuma hau rĩu okorwo nĩ kũrĩ kwaranĩria rĩ, tũmenye tũraranĩria igũrũ rĩa kĩ. Thengiũ, thengiũ mũno. Na mwĩroreri ũcio auma Bishop Hosea wa Hato wa kuma kũrĩa Siloam Global Church ĩkoragwo mwena wa Utawala, nĩ agĩkorwo agĩtũhe uge wa kanitha na oho agĩtuonia ũrĩa maũndũ mahuana gũkũ bũrũri-inĩ. Na hau kabere nĩ tuma na Wandia wa Mũrĩithi, nake agĩtũhe uge wa andĩki a mohoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũmemerekia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ twakorwo na mũthenya mwega kũrĩa twakuonia ũrĩa maũndũ mahuana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Nĩ tuma na Gĩtonga wa Wambui kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ tuma na Ikua, nĩ tuma na Waweru wa Nyambura, nĩ tuma na Gĩcimo, na oho matũũra-inĩ nĩ tuma na andĩki angĩ a mohoro magĩtuonia ũrĩa maũndũ mahuana megiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yakorwo ĩkĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na gwĩtwĩhoka hĩndĩ ciothe. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 1. Ushinde chapaa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views, and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine, cemania na aarĩ a nyina ũmwe na bamĩrĩ ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno. Rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia, haumaga thandĩ cia wendo. Ndĩrenda ũnjĩre ma. Ona thengia ya maya mothe, wendo ũtũnganaga na nduma nene. Ndĩrĩhorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona Kritika akĩrĩra. Tũkoretwo hamwe nĩkĩo ndĩ mũritũ. We nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka. Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngai mwega we mutangiri wa ita mwamũkĩri magongona. airũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya Ndagĩtarĩ George Kamau Ithiria Maina Two Bros Ĩtũhoyaga tũkonana twĩ ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ Nĩwaigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu Ĩkamatimũ mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya Kĩmiri mũthuri wa toro Ĩ Ngai mwega we mũtangĩri wa ita wamũkĩri magongona ma andũ airũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya Ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya DJ Kips akiwa US Dallas Tũhoyaga tũkonana twĩ ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ Kamatimũ mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya Ĩ Mwene Nyaga twakũhoya No ũraigua Toni wa Ngũkũ na Njũgũna wa Musafa Anthe wa Njeri ĩtigĩrĩte o Ngai Anthe wa Njeri ĩtigĩrĩte o Ngai Mũgithi Master Mr. Keiro wa VIP Mai Mahiũ mũthuri thai It's Empire Records. Ninawambia unyume fio uthie magoro uthire fio ninawambia unyume fio uthie magoro uthire fio konyororio uthire fio konyalalagwo uthire fio konyororio uthire fio konyalalagwo uthire fio oyo mwaka nĩguo Ngai anjĩrĩte atĩ nĩngũtonga oyo mwaka nĩguo Ngai wakwa anjĩrĩire kĩrathimo oyo mwaka oyo mwaka oyo mwaka oyo mwaka nĩguo mwaka wakwa oyo mwaka oyo mwaka oyo mwaka nĩguo mwaka wakwa No nyende gũtongane Shifo Dangote Ciakwa cikenage gwĩtania na niĩ, arata akwa makenage rĩrĩa twĩnao, arata akwa magakena rĩrĩa twĩnao. Ũyũ mwaka nĩguo Ngai anjĩrĩte atĩ nĩngũtonga. Ũyũ mwaka nĩguo Ngai wakwa anjĩrĩire kĩrathimo. Ũyũ mwaka, ũyũ mwaka, ũyũ mwaka, ũyũ mwaka nĩguo mwaka wakwa. Ũyũ mwaka, ũyũ mwaka, ũyũ mwaka nĩguo mwaka wakwa. Ũyũ mwaka, ũyũ mwaka, ũyũ mwaka nĩguo mwaka wakwa. Ũyũ mwaka, ũyũ mwaka, ũyũ mwaka nĩguo mwaka wakwa. Alongside Guardian Angel. Misijuti kupata wokovu, ningali kijana. Hey, nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine. Mungu nayejivunia si Mungu niliyesikia, ni Mungu ambaye nimeona akitenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Kuna changamoto hutokea katika safari ya wokovu, ila mapito yako yanatendeka kwa wema. Piga simu, pigia rafiki zako simu wote leo, uambie una shida sana, unahitaji sapoti. Ukimaliza pigia na Mungu wako goti, kisha naye umwambie una shida sana, unahitaji sapoti. Hapo ndipo utaona nani anayekutania atakaye kusaidia. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Kwa Mungu wangu napata raha, kila kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa, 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 nimependa unavyonitembeza. Maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu. Hey, maandiko yanasema mkumbuke Mungu muumba wako, ungali kijana bado una nguvu. Usijidanganye eti bado ungali kijana, unavunja mifupa mifupa, kuokoka ni uzeeni. Kwanza kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa. Maisha ni mafupi sana, muishie Mungu. Kweli kufika uzeeni siku hizi ni majaliwa. Maisha ni mafupi sana, muishie Mungu. Nimependa, penda, nimependa, nimependa, nimependa unavyonitembeza. Nimependa mimi. Nimependa unavyonitembeza. Nimependa. Every day is a brand new day. Every time that I see your face, you're my everything and anything that I would ever need in this world. I'm so glad that you came my way. I'm loving every minute we spend, babe. You're the reason to everything that I am today. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my You're my queen. I never, ever, ever, never let you go, go, go. You're my queen. I never, ever, ever, never let you go, go, go. Yeah. I'll never leave your side, baby. You know you're my world. You're everything I need. Yeah, you make my days bright, brighter than the sun and the moon. You're all that I live for. You make my heart jump. You're the reason why it pumps. Girl, like I'm front. You're the one that I want. I can't go a day without my babe. You're my queen. I never, ever, ever, never let you go, go, go. You're my queen. I never, ever, ever, never let you go, go, go. Yeah. I promise to never break your heart. Baby, don't let what we have fall apart. thing. No, no. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Muthenya wa gatano tariki 5 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Samuel Mbũgua, CEO Silverseed Properties, mena mũrũgamĩrĩri wa wendia Boniface Karuri ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩte akĩonekana. Kona maithori maingĩ tondũ rĩu ũndũ ũyũ ũkũragia maithori ma aciari. Ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro, na ũndũ wothe wĩna kĩrĩkĩrĩro no ũrĩ kĩambĩrĩria. Noro mũkinyĩre o hau gũkũ kũraũkĩte andũ acio atatũ makĩnjũria kibe ĩna kũ na kuo njera-inĩ nĩ tũingagĩra. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika ona muthuri uri na mahitia. Nĩ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia ũtukũ, na arĩa me wathe metĩkĩtie no marute wĩra ta arĩa matarĩ na wathe. Maitho timo kũhota, magũrũ timo kũhota, moko timo kũhota, meciria nĩmo kũhota. Ingĩhoya mũndũ wothe wĩna disability kana wĩna mũndũ wĩna disability amũrute na nja onekane. Othe twaranĩria nao moigaga wathe Ti kwĩremwo. Njetagwo Simon Kibe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Ngakũnyita ũgeni mũno, rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ ũcũngagĩrĩria atumia gwĩkora hatĩka-inĩ ya mũrimũ wa cancer ya cervix kana cancer ya njĩra ya ũciari. Ĩno nĩ virus ĩrĩa twĩtaga HPV kana human papilloma virus. Thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Rose Thuo na nĩwe ũgũkorwo agĩtũthathaũrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ HPV. Twanona njanjo cia HPV ikĩheanwo na rĩmwe tũkona andũ marĩ na mũhũthia wa kumĩria ciana ciao cia tũirĩtu nĩgetha iheo, ikorwo cikĩheo njanjo ĩno. Hihi HPV nĩ kĩ? Hihi ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũhoro ũthimĩkaga thĩinĩ wa thibitarĩ citũ? Hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩrehwo nĩ virus ĩno ya HPV? Hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ maingĩ makĩria twagĩrĩire gũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũikare tũhĩgĩrĩire ũhoro ũyũ wa HPV na ĩrĩa kaingĩ mũthemba ũmwe wayo ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩria cancer ĩyo tweta ya cervix. Nĩkĩo ndagĩtarĩ arĩ gũkũ na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma makĩria. Ũririkane ũrĩa ngwĩraga hĩndĩ ciothe, angĩkorwo nĩwe mũndũ ũtakĩtie TV yake ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Ũria Ndagĩtarĩ, ĩtĩkĩra kũmũhũrĩra nĩgetha oke tũthome tũrĩ hamwe, tondũ rĩrĩa twathoma tũrĩ aingĩ ũguo noguo tũkoragwo tũgĩtambia kĩ ngumo njega ya ũgima wa mwĩrĩ. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ. Ririkane no ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku harĩ 22488 nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria oro gũkũ thĩinĩ wa studio. Karibu sana ndagĩtarĩ oro rĩngĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Twarĩ nawe hĩndĩ ĩngĩ ũgĩtũthomithia ũhoro wa thakame, ũgĩtũthomithia ũhoro wa arwaru makĩrorwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ, na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku gũka rĩngĩ. Ũhoro waku wa hwaĩ-inĩ? Karo, hwaĩ-inĩ wakwa nĩ mwega, na nĩ ngacokia ngatho nĩ gũcoka gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV show ĩno twendete ya Ũria Ndagĩtarĩ, harĩa tũrathomithia andũ aitũ ũhoro maũndũ maingĩ megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ, nĩguo tũhakikice atĩ nĩ tũraikara tũrĩ andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ tugaga nĩguo bũrũri ũkũre rĩ, no nginya andũ arĩa me bũrũri-inĩ ũcio makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ matuĩkaga productive. Ũguo ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ we mwenyewe na thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe. Ũguo nĩ twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya Ũria Ndagĩtarĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Toguo karauga, njĩtagwo ndagĩtarĩ Rose Wangari Thuo, ngakena nĩ gũcoka mĩtambo-inĩ. Ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa virus twĩtaga human papilloma virus. Andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa virus ĩno, no nĩ makũmenya atĩ virus ĩno nĩyo ĩrehaga mũrimũ wa cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari ya mũtumia, nĩyo tugaga cancer of the cervix. Ũguo nĩ ngwenda tũrikĩre ndereti ya ũmũthĩ tũmenye atĩrĩrĩ, HPV ĩno rĩ yumaga nakũ, nĩ atĩa tũngĩmenya twĩ nayo, na nĩ atĩa tũngĩgirĩrĩria gwĩkora hatĩka-inĩ ya mũrimũ wa cancer ya cervix. Mũthũngũ augire kwĩgita, ona mũgĩkũyũ nĩ augaga kwĩgita ti guoya. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩrĩ, tondũ cancer ĩno ndawa ciĩna goro mũno na ndĩrahonwo rĩ, nĩ atĩa tũngĩgirĩrĩria gwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩkĩo twĩna tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ũtũhe maitho na matũ maku, na ũhũrĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre nake atũthikĩrĩrie, nĩguo twĩthomithie maingĩ twatugaga mũgĩ na mũtare. Nĩguo nĩguo, nĩ thengio mũno ndagĩtarĩ, na tũgacokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwĩhotha gwaku tũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie na hau wagweta HPV, nĩ watũtaũrĩra nĩ human papilloma virus, no ũtũrikarikĩrie ndagĩtarĩ, HPV nĩ kĩ na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba ĩtiganĩte? Harĩ germs iria tugaga nĩ irehaga mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na gĩkundi twĩtaga virus. Tondũ nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga bacteria, nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga protozoa, nĩ kũrĩ twĩtaga parasite. Rĩu virus nĩ germs Imwe ya iria irehaga mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. HPV kana human papilloma virus rĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya virus, na tugaga nĩ makĩria nginya ya 100 thĩinĩ wa population. No ũgũkora atĩ virus icio nĩ tũcigayanagia maita merĩ kũringana na ũgwati iria irehaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ. Koguo nĩ kũrĩ iria tugaga ũgwati wacio wĩ gĩkĩro gĩa thĩ, tũgaciĩta low risk, na kũrĩ iria tugaga ũgwati wa kũrehe mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ rĩ, ĩ gĩkĩro wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩyo tugaga high risk HPV types. Ũguo HPV ici tũrauga nĩ high risk, maingĩ tugaga nĩ type 16 na type 18. Type 16 type na 16, 16 na 18. Ũguo nĩ ũkoraga hena nĩ tũcirũthagĩrĩria na njĩra ĩ gĩkĩro kĩrĩ igũrũ, tondũ nĩcio ũrona nĩ cigũkuruhanio na cancer ici tũragweta ta cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari. Ũguo rĩrĩa tũkũgweta HPV, tũririkane nĩ gĩkundi kĩnene kĩa virus icio, na rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ onokorwo nĩ gũthimwo HPV rĩ, nĩ tũmenyaga twagũthima wĩna mũthemba ũrĩkũ wa HPV, nĩguo tũkamenya ĩno nĩ high risk na nĩ tũgũbatara gũtacũkia makinya mena ũbacĩrĩri wa njĩra iga igũrũ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna cancer cia low risk, wĩna HPV ĩrĩa tũreta low risk, ĩrĩa ĩtangĩcũngĩrĩria mũrimũ mũnene ta cancer kana indo ingĩ twĩtaga warts. Ũguo ĩna mĩthemba ĩyo ĩrĩ ya high risk, low risk, high group ĩyo nene ya virus ici. Okay, nĩ ngatho ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri njĩra iria ihũthĩkaga nĩguo gũthima HPV, na nĩgetha makorwo magĩtaũkwo makĩria na makĩria rĩrĩa twaria ũhoro wa cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari. Ndagĩtarĩ, mbere nĩ ingĩkũririe harĩ bata ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ ndagĩtarĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa HPV thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ? Attention itũ ĩragucĩrĩrio kũrĩ HPV tondũ wa kũgirĩka kũrĩa andũ maragirĩka nĩ ũndũ wa cancer ya cervix. Mũthikĩrĩria, kwanyu mũciĩ, hau itũũra-inĩ, kanitha-inĩ kwanyu, wĩra-inĩ kwanyu, ndũngĩaga mũtumia werirwo ena cancer ya njĩra ya ũciari. Na tondũ nĩ tũrakuruhania HPV virus ĩno ya HPV na mũrimũ ũyũ wa cancer ya cervix rĩ, twenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, ikuũ ici ciumanaga na cancer ya cervix rĩ, no tũcigirĩrĩrie? Angĩkorwo harĩ ũndũ ũtekirwo a mami magĩkũra me tũirĩtu tũnini rĩ, magekora marĩ ũgwati-inĩ mũnene nene wa kũgĩa cancer ĩno rĩ, no twĩke ũndũ ũcio harĩ ciana iria iraciarwo thaa ici, nĩguo mĩaka 20 kana 30 kana 50 ĩgũka rĩ, mũrimũ wa cancer ya cervix ndũgakorwo ũkĩũraga andũ ũrĩa ũramoraga, na tũtigakorwo tũkĩona andũ aingĩ makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, tondũ thĩ yothe rĩu andũ othe mararia ũhoro wa cancer. Wathiĩ mathibitarĩ, wondi nĩ njihũre tondũ kwĩna andũ a cancer, na mũrimũ wa cancer nĩguo ũragaga atumia, nĩ cancer ĩrĩa yũragaga atumia aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Na mũrimũ ũyũ ũrakora WHO ĩrauga ta nuthu, mirioni 500 cia atumia nĩ makoragwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa vaccine wa HPV, wa cancer ya cervix o mwaka. Nĩ namba nene. Na nuthu yacio nĩ makoragwo magĩkua nĩ ũndũ wa cancer ya cervix, tondũ tugaga mĩrimũ ĩno ya cancer ndũmenyaga wĩnaguo nginya rĩrĩa ũthire biũ, watamba mwĩrĩ wothe, tugaga stage 4, ũgakora ndũngĩthondekeka. Ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũhĩtana naguo rĩ, nĩ gwĩka kĩndũ tũtaga screening. Tũga screen andũ, na nĩguo screen rĩu virus ĩno tũreta HPV, tũkamenya angĩkorwo mũndũ enayo rĩ, tũkamũthondeka o tene ĩtakinyĩte gũtuĩka cancer, tondũ tugaga HPV yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ĩgũikara nginya mĩaka 10 kana 20 ĩtarĩ ĩrakinya kũrehe cancer ĩno. Ũguo tũngĩikara tũkĩroraga atumia rĩ, tũkamarora thutha wa mĩaka 5, tũgacũthĩrĩria kana kwĩna virus ĩno rĩ, nĩ tũkũhota kũmĩthondeka o tene, tũgirĩrĩrie gũkinya harĩa tũtangĩhota kũrũana na cancer ĩno. Oho tũkauga atĩrĩrĩ, tiga rĩu gũthima andũ tũmenye kana mena HPV rĩ, kwĩ njanjo ĩho nĩguo tũkahota kũhe andũ matigekore hatĩka-inĩ ya kũgĩa mũrimũ ũyũ wa infection ĩno ya virus ĩno ya HPV. Ũguo cancer ya cervix gũkorwo ĩhinyĩrĩirie population mũno rĩ, na gũkorwo ĩkĩrehe ĩgĩthĩnia nginya family makĩgeria gũkinyĩra treatment ya cancer. Andũ ndĩraigua makiuga finance bill nĩ ĩrongerera marĩhi ma ũrigitani wa cancer. Ũguo gũtigũthi kũhũthĩte in terms of ũrigiti wa cancer ya cervix. Na cancer ya cervix nĩ twaigua no ĩra nĩ ĩroraga andũ tondũ yonekaga rĩrĩa ĩthire mũno. Ũguo rĩ, tũcoke ikinya thutha, twanjie kũgirĩrĩria, tũtige gũthondeka, twanjie kũgirĩrĩria cancer ĩno. Nĩkĩo mũthĩ tũrauga HPV is of interest, nĩguo andũ othe mataũkwo, ndũkae kũũria cancer yumanaga nako. Ĩno ya cervix nĩ tũrauga nĩ HPV. Mũthikĩrĩrie witũ ũtaũkwo ũguo, nĩguo rĩrĩa ũrĩrwo hau kanitha nĩ twoka gũthima andũ HPV rĩ, ndũkanage kwĩyumĩria. Rĩrĩa ũkerwo cukuru ĩgũtũmĩra ka message kana ĩkwandĩkĩre kanoti ĩkwĩra mwana waku nĩ arabatara njanjo rĩ, ndũkae Ndũkanarege. kũrega, ũteng'ere kũmoria ĩ to cukuru na nĩ ĩrathecanirwo, kaĩ inyuĩ mũtarathecana? Ũguo nĩ ndĩrenda tũnyite ũguo nĩguo tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma HPV ĩno tũmĩkue na ũritũ Na ũritũ. makĩria. Nĩguo, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũgũkoretwo watwĩra atĩ harĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya HPV, no harĩ mĩthemba ĩrĩ, 16 na 18, ĩrĩa muonaga nĩyo ũgwati makĩria nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehe mwĩrĩ-inĩ. No ũtanatwĩra nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩrehe mwĩrĩ-inĩ rĩ, ĩgwatanagio na njĩra ĩrĩkũ? HPV ĩgwatanagio na kũhutania kwa mwĩrĩ, ĩtagwo physical contact, atĩ skin yaku ĩngĩũka into contact na skin ya mũndũ ũngĩ, nĩ ũkũmũ transferra virus ĩno. Na oho rĩ, nĩ tugaga nĩ ĩgwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Na virus ĩno maingĩ tũmĩkoraga kanua, na njĩra ya ũciari, na njĩra ya kĩoro. Ũguo nĩ ũgũkora angĩkorwo he handũ tũnua tũrĩcemania, wĩna ũgwati wa kũheo HPV vaccine. Angĩkorwo andũ nĩ maronana kĩmwĩrĩ, nĩ gũkorwo na ũgwati wa kũgĩa HPV. Ũguo njĩra icio cia physical contact na ũndũ ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo virus ĩno ĩtambagio kuma he mũndũ gũthiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ. Na andũ aya anini a mĩaka kuma 20 nginya 30 nĩ makoragwo na infection ĩno mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wao, ũgakora nĩ magwatanagia mũno at that age group. Wega wao rĩ, nĩ atĩ ũgima mwega wao wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra andũ arĩa makũrĩte makĩria, tondũ tugaga HPV vaccine nĩ ĩrehaga mũrimũ angĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũhatĩrĩirio nĩ maũndũ ta HIV, maũndũ ta cukari, maũndũ ta pressure, ũngĩkorwo wĩ mũritũ, angĩkorwo nĩ ũnyuaga thigara mũno, ũgakora mwĩrĩ waku ndũrĩ healthy mũno na immunity yaku ĩ thĩ. Wona virus ĩno yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio ũtarĩ na immunity ya kũigana kana ũhinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũngĩ rĩ, nĩ ĩhiũkaga kũrehe mũrimũ na ihenya gũkĩra he mũndũ ũrĩa mwĩrĩ wake wĩ healthy. Nĩkĩo tũraigua rĩu andũ aya anini rĩ, nĩ megũtambia mũrimũ ũcio mũno thĩinĩ wa population o matarĩ marakinya kũgĩa na symptoms cia virus ĩno. Ũguo nĩ wega tũkanyita ũhoro ũcio na tũkanyita ũrĩa virus ĩno ĩratambio kuma kwĩ mũndũ nginya ũrĩa kũrĩ ũngĩ. ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, risky sexual behavior nĩ kuga mũndũ ũronana kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ, kana ũkorwo nĩ andũ me kĩhiko-inĩ, mũtumia nĩ mwega we arĩ ona mũthuri wake, no mũthuri nake ena andũ aingĩ maronana nao kĩmwĩrĩ, ũguo nĩ ekũthiĩ nja na arehere mũtumia HPV. HPV, yeah. The same way mũtumia angĩthiĩ nja nĩ ekũrehera mũthuri HPV. Ũguo tũkera andũ na HPV, HPV tuge nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa to nginya ĩngĩgirĩ virus ĩno to nginya ĩgirĩrĩrio na gũtũmĩra protection, tondũ nĩ tugire ngothi Ngothi kwa ngothi. Ngothi kwa ngothi nĩ kũrehe virus ĩno, na ũkore mũndũ nĩ agĩire mĩrimũ ĩngĩ ona tiga cancer rĩ, nĩ ũgĩire nginya warts. Na nĩ twauga nĩ ĩthiaga kanua, ndigwĩciria nĩ kũrĩ protection ĩthiaga kanua. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega ona okorwo kwĩna protection rĩ, tũkĩarĩria ũhoro wa HPV nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ magakorwo mena ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, yes. Okay, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Ndĩrenda twambe tũthiĩ break, nĩgetha tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria. Nĩ watwĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehwo. Hihi ndikĩũĩ kana kũrĩ na ĩngĩ makĩria nĩ ũgũtũtarĩria, na ma wa bata nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa screening, tondũ nĩ watwĩra atĩ virus ĩno ĩrĩ kũingĩra mwĩrĩ. No ikare gwa kahinda ĩngĩgatuĩka atĩ nĩ kũiga mũndũ ũgwati-inĩ wa gũkora arĩ na ta rĩu cancer ĩyo tauga ya cervix. Harĩ na maũndũ maingĩ makĩria tũgũkorwo tũkĩenda gũtaũkwo. Koguo mwĩroreri, ĩtĩkĩra ũikare oro hau, tondũ maũndũ maya nĩ magũtũguna atumia na tũgune ciana citũ. Na rĩrĩa twahutĩrĩria ũndũ wa mũtumia, tugaga twahutia andũ arĩa othe mamũrigicĩirie, kana nĩ mũthuri kana nĩ arĩa othe mamũrigicĩirie, onao makoragwo makĩhutio nĩ ndeto ĩgiĩ mũtumia. Koguo ikara oro hau nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩcokereria. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal, tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene, and Thomas. Oh, my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shake the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Muthenya wa kana tarĩki 4 wa 7 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Modern Furniture Pacific. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality, mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ ngakwamũkĩra oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Rose Thuo na nĩwe ũratũtarĩria ũhoro wa HPV, nĩyo Human Papilloma Virus. Ririkana gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere nĩ akorwo agĩtũtarĩria ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ HPV, na ndagĩtarĩ twenda ũtũtĩtĩrithĩrie makĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ HPV. Karo virus ĩno ya HPV twauga no ĩrehe mĩrimũ thĩinĩ wa kanua. Na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehe maingĩ ĩrehaga mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ. He mĩrimũ ĩno ya cancer na mĩrimũ ĩtarĩ ya cancer. He mĩrimũ twĩtaga warts. Warts nĩ growth ikũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũgakora mũndũ ena growth ihana ta mbatata kanua, either rũrĩmĩ-inĩ kana kũu thĩinĩ wa kanua kana mĩromo-inĩ kana ona harĩa mumero-inĩ. Ũguo hena warts, na oho mũndũ no akorwo ena cancer ya kanua na ya throat kumana na virus ĩno ya HPV. Na twathiĩ njĩra-inĩ ya ũciari nakuo no bado nĩ ũkũgĩa warts wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia, no ũmũthĩ tũrenda kũrora atumia nĩ ũndũ wa cancer ya cervix. Ũguo nĩ ũkũgĩa warts njĩra-inĩ ya ũciari, na rĩu gũthũkia mũno nĩ ũgũkora wĩna cancer. Cancer no ĩnyite njĩra ya ũciari gũkũ nja, tũmĩtaga cancer of the vulva, na no ĩnyite kwambata ũguo njĩra-inĩ ya ũciari nginya ũkinye cervix. Ũguo nĩ gũ cause cancer ya vulva, ĩ cause cancer ya the vaginal canal, na ĩthiĩ cause cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari, nĩyo tugaga cancer of the cervix. Oho nĩ tugire cancer ĩno nĩ ĩthiaga ĩgathiĩ njĩra-inĩ ya kĩoro. Ũguo nĩ gũkora mũndũ ena growth njĩra-inĩ ya kĩoro na nĩ araigua mwĩthũa kana nĩ araigua ruo, na rĩrĩa athiĩ kĩoro nĩ araura. Ũguo nĩ gũkora hena warts njĩra ĩyo ya kĩoro kana ona cancer ya njĩra ya kĩoro. Ũguo mĩrimũ ĩyo rĩ nĩyo tũrauga ĩrehagwo nĩ virus ĩno ya HPV, na nĩkĩo ĩratũgucĩrĩria makĩria mũrimũ wa cancer ya cervix, tondũ nĩ affectaga gĩkĩro kĩnene mũno kĩa atumia. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũtanakinya ha gũtũtarĩria ũhoro wa screening, na nĩ njũĩ harĩ na mbica ũtũkĩre nacio cia gũtũthomithia, njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, angĩkorwo mũndũ hihi nĩ akũhutania hihi na mũndũ wĩna HPV ĩno na atuĩke wa kũmĩgĩa, kana nĩonana nake kĩmwĩrĩ na yagĩa mwĩrĩ-inĩ wake, no nginya ĩtũre kana nĩ yeheragia kana gũthiaga atĩa? No nginya ĩtũre thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ kana ĩtuĩke ya gwetherwo njĩra ya kũrigitwo? HPV no ĩthiĩ ĩhonie kũringana na immunity yaku ũrĩa ĩhana, kana ĩtũre thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩkĩo tũrauga nĩ wega gũ screen nĩguo tũkamenya atĩrĩ, angĩkorwo nĩ wagĩire virus ĩno ya HPV ĩrĩ o mwĩrĩ waku ĩ, kana nĩ yathirire, ĩngĩkorwo ĩrĩ oho rĩ, nĩ ĩrehete thĩna o wothe, na angĩkorwo wĩho rĩ, nĩ makinya marĩkũ tũgũtacũkia. Nĩ thengio mũno ndagĩtarĩ. Nĩ tũke rĩu haha harĩ ũhoro wa gũthimwo, na harĩa njũĩ nginya andũ aingĩ no mareyũria hihi nĩ kũ ingĩthimĩrwo, hihi nĩ hĩndĩ mũndũ aratũigua akeyũria nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩmũkuhĩrĩirie agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, kana akarigwo kana ũtungata ũcio ũrĩ hakuhĩ nake. Nĩ tũgũka harĩ kĩũria kĩu nĩ gũkorwo gĩtũcokeria motungata maya makoragwo kũ. HPV gũthimwo ndagĩtarĩ rĩ, ĩthimagwo na njĩra ĩrĩkũ? Andũ nĩ mamenyerete gũthiĩ kiriniki cia gyne, kana magathiĩ kiriniki thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, cia kanitha, ona private cia andũ kĩũmbe, magathiĩ karumu keho keragwo nĩ ga cervical cancer screening, na andũ he test iria mamenyerete gwĩkwo. No kuma mwaka wa 2020 rĩ, nĩrĩo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩrĩo twĩtaga WHO, rwarehire test ĩno ya gũ screen cancer ya cervix tũreta HPV DNA. Test mbere ĩyo maingĩ tũrekaga kĩndũ gĩtagwo pap smear, na he test ĩngĩ yekagwo yetagwo via villi, no ĩkagwo ũgathiĩ clinic ĩyo ũgekĩrwo kadae cervix-inĩ kũringana na ũrĩa marangi mekuma rĩ, ũkerwo wĩna thĩna kana ndũrĩ, na magakũriba kwĩ ndagĩtarĩ wa atumia kana makaruta kanyama magatwara rabu. Pap smear nayo mũndũ athiaga, ngũ cia atumia arĩa manathiĩ clinic nĩ moĩ ũrĩa pap smear thiaga, tũthiaga he gacuma twĩtaga speculum tũgekĩra, tũkaruta cells cervix-inĩ, tũgaciĩkĩra handũ ga slide-inĩ ta ũrĩa tũthimaga malaria, tũgacitũma labu, tũgeterera thikũ ta 5, result ĩkauma ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, cells icio ciĩna nĩ ironania ta ciĩna cancer, nĩ cianjĩtie gũtuĩka abnormal. Rĩu research yekwo rĩ, tũkona nĩ tũra miss Atumia aingĩ mũno mena virus ĩno rĩrĩa tweka test ĩyo ya pap smear ĩika kana ĩrĩa ya VIA ĩika, tondũ rĩrĩa tũrathiĩ kũruta cells tũgĩka pap smear, nĩ kuga already HPV nĩ ĩrakoretwo hau na nĩ ĩrarehire thĩna already, nĩkĩo cells cianjia gũcenjia. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, kuma 2020 tũmenye ũtanakinya gũkorwo na abnormal cells, pap smear yaku ĩtananjia gũtuĩka abnormal rĩ, tũkorwo tũtacũkĩtie ikinya mbere, tũmenye atĩ HPV ĩno ĩho na ndĩrĩ ĩrakinya kũrehe thĩna o wothe, tukarũana nayo, tukahũrana nayo ĩtarĩ ĩrakinya gũtũrehera mũrimũ. Nĩkĩo tũra move kuma test icio tũrekaga hau kabere, rĩu tũkanjia gwĩka test ĩno ya DNA ya HPV. Kaingĩ ũgĩkwo pap smear no nginya nurse akorwo ho kana ndagĩtarĩ. It is very invasive, waũrithio nguo, ũkome harĩa gatanda-inĩ. Atumia nĩ maramenya ũrĩa gũthiaga, nĩ ta wĩ labour ward ũguo. Nĩ ũkoraga ũndũ ũcio nĩ ũratũma andũ aingĩ matigoke gũthimwo. Onerwo nĩ arĩthimwo akauga ndikwenda. Rĩmwe nĩ akorire nĩ ndagĩtarĩ mũndũrũme, ndekwendaga gũthimwo nĩwe, nĩ akorire nĩ kairĩtu kari karĩa gacũcũ gake, ndekwendaga gũthimwo nĩko. No rĩu test ĩno ya HPV, mũtumia nĩwe ũreyoera sample yake, o ta ũrĩa ũthiaga lab ũkaneo gacuba ũtware wĩkĩre mathugumo ũrehere ndagĩtarĩ, tiwe ũrerutĩra. Rĩu ũgũthiĩ at your with your privacy, woe gacwab kau. Ũgũkorwo ũnengeretwo ge Nĩ ũkũneo gacuba o ta ũrĩa ũneagwo gacuba ga kĩoro. Gacuba kau wakunũra hena gacwab, kanyamũ karaihu, gaburaci kau nĩko kweretherwo wega. Wathiĩ wagekĩra njĩra ya ũciari, ũgatindĩke nginya harĩa igũrũ rĩ, nĩ ũkũhota ũgagathiũrũrũkia 360 degrees, nĩgekuma na cells icio. Kauma rĩ, nĩgakorwo na gakunĩko gako, ũgagacokia thĩinĩ, ũgatwarĩra mũndũ wa lab. Wagĩrĩire gũtwara thutha wa ihinda rĩigana atĩa, ndagĩtarĩ, thutha waku kwĩyoya sample ĩyo? Tugaga na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. No ũkoere thibitarĩ ũguo, hau ndũgũkorwo na kahinda kanene, na no woere mũciĩ ũguo. Wamĩoya mũciĩ rĩ, within 2 hours ũkorwo ũmĩkinyĩtie thibitarĩ. Ndũgakararie uge ũgatwara rũciũ. Ũgatwara rũciũ. As soon as you can ũkinyie thibitarĩ, no ndũgagĩikare nako atĩ nĩ ũgatwara rũciũ, ũgatwara ũke ũguo. Na ningĩ maingĩ ona nĩ encourage mũndũ wahĩtũka thibitarĩ, tondũ nĩ screening tũreka rĩ, okorwo gũthiĩte gũkũrwo igego rĩ, ingĩra hau lab ũmwĩre nĩ ũkwenda gwĩkwo HPV screening, akũne gacwab, ũkamũtigĩra sample ya hau, ũkagĩra maumĩrĩra thutha wa thikũ cigana ũna, itegũkĩria kiumia kĩmwe. Okay, nigetha ndagĩtarĩ ũtuonie kũhĩtũkĩra mbica maũndũ mau watũtarĩria rĩ, no nyende ũcokerie mwĩroreri kĩũria gĩkĩ. Motungata maya watwĩra, nĩ watũhe njĩra ta ithatũ iria mũndũ angĩthimwo nacio HPV. Nĩ watwĩra ya mbere nĩ HPV DNA, hena pap smear. VIA ndĩthimaga HPV yo yenewe, ĩtuonagia maumĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na HPV. Na HPV. No HPV DNA testing nĩyo. Okay, haya, motungata maya rĩ, nĩ mamũkuhĩrĩirie twĩnamo gũkũ? Nĩ kwangĩ marutana makĩria ĩno wauga mũthia ĩyo mũndũ arahota kwĩyoya sample na agacokeria ndagĩtarĩ? Ũndũ ũyũ nĩ ũraiyũkio na njĩra nene rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe rĩ, wathiĩ clinic ĩyo ĩrĩa tũĩ twĩkagĩrwo pap smear, wathiĩ ũmwĩre nĩ ũrenda gwĩkwo HPV DNA, ĩrĩa available mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, mathibitarĩ ma kanitha nĩcio twĩtaga faith based, na private hospitals. Ũguo rĩ, hatirĩ kĩgirĩrĩria gĩa gũthiĩ gwĩkwo test. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ thirikari ndĩkinyĩte gũtũhe test ĩno hatarĩ marĩhi. Ũguo nĩ he cost ũkũinka gatagatĩ wa 5,000 na 10,000, depending ũramĩkĩra kũ. No tukauga atĩrĩrĩ, ndũgathime mwĩrĩ waku na mbeca. Gũtirĩ mbia nyingĩ he mwĩrĩ wa mũndũ. Ũguo tũtikaigua twĩ discourage. Ũrĩa tũthiaga gwĩkwo mammogram, ũrĩa tũthiaga gwĩkwo pap smear, nĩ wega tu hakikishe nĩ tũrekwo DNA test ĩno ya HPV, tondũ ũgwati ũrĩa twetereire rĩ, ndũigana mbia icio tũkũrĩhĩra gĩthimi gĩkĩ. Ũguo nĩ wega tũtũmĩre mbia icio kwĩgita gũkĩra tũtũmĩre mbia ingĩ nyingĩ kũrigitwo mũrimũ ũtarĩ hona. Okay, nĩ thengiũ mũno. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, ndĩrenda ũtũthomithie rĩu harĩa atĩrĩrĩ, wona ndekwo ithimi icio, maumĩrĩra nĩ ndaneo, ũtwĩte ta rĩu pap smear no yoe thikũ cigana ũna nĩgetha ĩkorwo ĩkĩneana maumĩrĩra, nĩ ndanengerwo marĩ either positive kana marĩ negative, njagĩrĩirwo gwĩka atĩa thutha ũcio? Nĩ ũgũtũthomithia harĩa ũguo nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩrikĩria makĩria. Rĩrĩa twathima mũndũ gĩthimi gĩkĩ kĩa HPV DNA, nĩyo haha, haha nĩho tugire nĩho tũrauma. Tugoka mwena ũyũ, visual assessment nĩ tugire nĩ via vili, ũgekĩra dye, ũkarora na maitho, ũkona harĩa dye ĩyo ndĩnaingĩrana wega. Pap smear nayo nĩyo tugire nĩ tũraruta cell cervix, tũgatwara lab, tũkona kana already ici igĩrĩ ciratwĩra atĩrĩrĩ, HPV ĩno already nĩ ĩrehete mũrimũ. No rĩu tũkauma hau, tũgoka haha, tuge atĩrĩrĩ, twenda kũrora HPV ĩno thĩinĩ wa njĩra ya ũciari ya mũtumia. Ũguo nĩyo tũrauga nĩyo gold standard kuma 2020. Wathiĩ waruta gasample kau twaneana rĩ, gagatwarwo lab. Gatwarwo lab rĩ, nĩ ũkũneo maumĩrĩra marĩa marauga kana gĩthimi kĩu gĩ positive kana kĩ negative. Angĩkorwo nĩ wathimwo rĩ HPV DNA na nĩyoka negative, mũndũ ũcio nĩ tũmwĩraga no athecwo vaccine ya HPV. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe, tondũ ndũrĩ ũratuĩka exposed kwĩ virus ĩno, na ndũgũkirĩra hau. Thutha wa mĩeri mĩaka 5 rĩ, ũgathimwo rĩngĩ, ũgacokerwo gĩthimi kĩu nĩguo wone atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 5 rĩ, nĩ he handũ ndĩrahĩngĩcanire na virus ĩno? Nĩguo ũngĩkorwo ũhĩngĩcanĩte nayo bado tũgũthondeke. Test yauma ĩ positive rĩ, wa mbere ndũga panic, tondũ kuga ĩ positive ti kuga outright rĩ wĩna mũrimũ ũrĩa ũrehagwo nĩ virus ĩno, tondũ nĩ tugire no ũikare nayo nginya mĩaka 20 ĩtekũrehe thĩna wothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo rĩ, yoka ĩ positive rĩ, ndagĩtarĩ rĩ he ithimi ingĩ egũkwĩra wĩkwo maingĩ. Twamenya atĩ cervix ĩyo ĩna HPV, tũrenda kũrora cervix ĩyo at a closer look, tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo virus ĩno ĩho rĩ, nĩkĩ ĩrehete cervix-inĩ ĩno kana njĩra-inĩ ya ũciari ya mũtumia. Ũguo ndagĩtarĩ nĩ ekwenda kũrora na maitho make agĩteithĩrĩrio nĩ microscope, a magnify cervix ĩyo, na harĩ ũrĩa ndagĩtarĩ ekuona part ĩrĩa ya cervix rĩ ĩna gathĩna. Na no tũthiĩ slide ĩyo tũgwĩtaga ya colposcopy, tondũ hau tũrauga ndagĩtarĩ arore cervix makĩria rĩ, test ĩyo tũmĩtaga colposcopy, nĩ gũtũmĩra microscope akarora cervix, akamĩnenehia, akamĩ magnify. Ĩngĩkorwo ĩna thĩna rĩu, ndagĩtarĩ nĩ ekuona haha nĩ hatuĩka white mũno, haha nĩ haraura, haha nĩ haimbĩte. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena mũrimũ gwĩ cervix-inĩ ĩno, na no ũkorwo ũkuruhanĩtio na virus ĩrĩa ĩtuĩkire positive. Ũguo ndagĩtarĩ arora ũguo rĩ, nĩ ekuoya kĩndũ twĩtaga biopsy. Akora hena kĩndũ gĩtarĩ normal rĩ, ekuoya kanyama kau gatwarwo lab, kana rĩmwe nĩ egũkora nĩ aruta cells, tũcitware lab. Twatwara lab, nĩ igũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio wĩ hau, nĩ hena cancer ya cervix, tondũ nĩyo makĩria tũrenda kũrora, nĩ warts cieho. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ akora growth ingĩ cingĩrutwo ta ingĩ twĩtaga polyp, agaciruta o hau through the microscope. Ũguo tweka colposcopy ĩno rĩ, either no ĩtũteithie kũruta kanyama tũtware lab tũ confirm ka kwĩna mũrimũ, na angĩkorwo thĩna ũrĩa ũroneka ti thĩna, ndagĩtarĩ kũringana na maitho make na ũtaaramu wake ũroneka ũhana cancer rĩ, atigia gũthondeka thaa icio eka colposcopy ĩyo. Nĩ tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria ũhoro wa kĩndũ tũtaga pap smear. Pap smear no ĩrekwo, tũtikuga ndĩrekwo, tondũ no njega, nĩ tũteithagia gũ screen cancer ya cervix. Tugaga half a loaf is better than none. No ũkore nĩ pap smear ĩrekwo mũthĩ kũu wathiĩ na nĩkuo kwĩ hakuhĩ nawe, gũtirĩ na HPV DNA, ndũkaigue ndigwĩkwo pap smear. No tũmonie slide ya pap smear. Ndigwĩkwo pap smear tondũ ndagĩtarĩ araugire nĩ DNA ĩrekwo. Ũguo nĩ wega twĩke nginya pap smear okorwo nĩ available, kana angĩkorwo ndagĩtarĩ waku nĩ akwĩra tiga HPV DNA, nĩ ndĩrenda twĩke pap smear. Na tũgathingata mũno atumia arĩa mena virus ya HIV mathiĩ thibitarĩ mekwo screening ici tũrauga cia HPV, tondũ tauga me at a higher risk ya kũgĩa cancer ici gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mũrimũ wa HIV. Na nĩ tuonaga maingĩ mũno atumia arĩa wakora nĩ moka na cancer rĩ, nĩ gũkora rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkora na HIV, ona rĩngĩ ndaramenyaga. No ti kuga mũndũ wothe wĩna cancer ya cervix atĩ ena thĩna wa HIV. No nĩ wega kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ in totality, tondũ ũngĩkorwo wĩna cukari, ũkorwo wĩna HIV, ũkorwo wĩna pressure, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa higo, then nĩ ũgũbatara ũbacĩrĩri. wa gĩkĩro kĩrĩ igũrũ. Higo icio nĩ igũbatara kũrorarorwo wega nĩguo mwĩrĩ waku ndũgakĩhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ kuma mĩena yothe. Ĩno nĩyo tũkugaga nĩ pap smear, andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ. Ũthiaga thibitarĩ, tũgatũmĩra kabrush, twekĩra gacuma gaka rĩ gatũteithia ku access cervix. Cervix nĩyo ĩno, tũgekĩra kabrush, tũgagathiũrũrũkia hau gakauma na cells cia cervix. Twagatwara lab rĩ, gagakwĩra wĩna cells ironania ta either nĩ ũkũgĩa cancer kana already wĩna cancer ya cervix. Okay. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, na ndĩrenda twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcoka nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe makĩria ũhoro wa njanjo. Nĩ watuonia hau atĩ mũndũ maumĩrĩra make mangĩkorwo arĩ negative, hatirĩ na cells icio, nĩ atĩa kũbatiĩ gwĩkwo. Koguo nĩ tũgũka na tũthome makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgia mũingĩ, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkuĩte kuma harĩa kĩambĩrĩria atĩ rĩmwe njanjo nĩ itũnganaga na ũregani na hihi ikĩrĩ cia gũka nĩgetha ikorwo igĩtũguna. Koguo ĩtĩkĩra gũikara oro hau nĩgetha tũcokererie na gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Kagudo Road beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Gathigithia, kawatuĩkire ikanga. Acha, twathi Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma ramini. Imagine kilomita 3 kuma ramini. Tane tuthie kuo. Kundu ti kungi ni guku. Kuria thogora tuthiite thi pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanite na thukuru ino. Na kwa Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Ruiru town kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenge nyumba yetu kubwa. We need more space. Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protika Bonanza immediately. Wigire broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889 broti ciena Ikuru kobuk toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Mawatho na mekana kuhuthika. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Selfie gay na munjire muhiki uria wahika umuthi eku ha Mũrũ wa maitũ niĩ ndĩ haha rĩu nĩ ndoka. Ndakorana na Kavia we ateng'erete mũno nake Anu ndareigua. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩkĩ we wĩ sawa? Nĩkĩ rĩu wĩhuana ta mũndũ wauma kuona ghost kana mũndũ wanyitwo akĩiya? Wĩgwatĩre Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kinya ciana mĩciĩ-inĩ yagire, atumia nĩ morire. Mambe matwehererie nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Andũ aitũ, kwĩna mbu matũũra-inĩ na ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Okorwo ndĩrĩ na wĩra, ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩteithĩka. Ciana citũ kuoha nda citakinyĩtie mĩaka, mĩrimũ ya meciria, biacara citũ kũhotoma. Customers nĩ makũra kana matige gũka kũgũra. Na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maya mothe magatũhinyĩrĩria. No tũkuga atĩrĩrĩ, ũkai, ũkai, ũkai tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie. Nĩ ngatho mũno nĩ twacokereria na gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ũria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio. Toguo ngũkwĩrĩte hau kabere twĩna ndagĩtarĩ Rose Thuo na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa HPV. Ĩno nĩ virus ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe mĩrimũ ĩtiganĩte mwĩrĩ-inĩ, ũmwe wa mĩrimũ ĩyo arĩ cancer ya cervix kana ya mũromo ya njĩra ya ũciari. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũgũtwĩrĩte kuma kĩambĩrĩria atĩ bata witũ ũmũthĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa HPV nĩ tondũ nĩ kũrĩ na njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩenda ndagĩtarĩ ũtũthathaũrĩre makĩria, hihi njanjo ĩno yokire rĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ĩheagwo rĩu tũkwambĩrĩria na nĩguo ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mũndũ ũtoĩ ũratwĩrora na nĩ atwarana na ithuĩ kuma gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ na ararigwo kana nĩ kũrĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ. Karo, mwaka wa 2019 njanjo ĩno nĩ yakinyire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tuge atĩ nĩ njanjo ĩraheanwo thĩ ng'ima, tondũ mũrimũ wa cancer ya cervix ndũrĩ gũkũ Kenya gwika na ndũrĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũrĩ ithuika. Ũguo nĩ yakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2019 na ĩkuo mathibitarĩ-inĩ mothe ma thirikari, ma andũ kĩũmbe na ma kanitha, na ĩheanagwo hatarĩ marĩhi. Hatarĩ marĩhi. Ũguo ona nĩ tũramĩtwara nginya macukuru-inĩ. Ũguo aciari nĩ mũiguĩte mũkĩrwo nĩ cukuru he njanjo ĩraheanwo cukuru, na mwanyu nĩ mokaga kũũria kana mahe ciana ciao njanjo ĩyo. Ũguo nĩ ũndũ wĩkuo na nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ikinya rĩgũtũteithia mũno. Hau kĩambĩrĩria nĩ tugire atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũreri-inĩ wa aciari aitũ kũngĩekirwo nĩguo tũtigekore harĩa tũrĩ in terms of ũingĩ wa cancer ya cervix harĩ atumia. Ũguo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rweka research, ũthuthuria wekwo rĩ, tũrona nĩ wega gũkorwo na njanjo. Ũguo na tũrauga njanjo ĩno ĩrĩa thirikari ĩheanĩte rĩ, nĩ restricted population ĩrĩa ĩkũheana, ĩkauga tũhe tũirĩtu twa kuma mĩaka 9 nginya 14. Na nĩkĩ kĩratũma tũhe ciana icio njanjo ĩno? Nĩ tondũ mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, tũratanya ciana ici citianjĩtie kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ nĩ tugire virus ĩno ya HPV nĩ ĩgwatanagio na kuonana kĩmwĩrĩ. Ũguo matanakinya kũgimara manjie kuonana kĩmwĩrĩ, magakorwo nĩ maheo njanjo ĩno matanakinya kũgĩa virus ĩno. No ti kuga, ũguo nĩ kuga atĩa, angĩkorwo he mũndũ hau nja ũratũthikĩrĩria mwĩ kũu mũcina rĩngĩ ena mĩaka 18, ena mĩaka 16, ena mĩaka 25, ena 30, ena 30, nowe mũtũrĩre wake ndarĩ anjia kuonana kĩmwĩrĩ, mũndũ ũcio bado no aheo vaccine. Ũtiganu ũrĩa wĩho nĩ atĩ maingĩ ndũkũheo hatarĩ marĩhi. Ũguo vaccine ĩyo ĩyo hatarĩ marĩhi, no hatarĩ marĩhi nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩraheanwo harĩ andũ acio tu thirikari yugĩte, no ĩrĩ o kuo, no ũmĩrĩhĩre, no ũhote kũmĩamũkĩra. Thibitarĩ o icio tũrauga rĩ, nĩ ũgũkora nĩ ĩrendio thibitarĩ-inĩ icio harĩ andũ arĩa maumĩte bracket ĩno thirikari ĩraheana bure. O ũrĩa tũthecaga ciana rĩ, he vaccine ciheanagwo free. Nĩguo. No harĩ ingĩ ũkoraga ũngĩenda rĩ, no ũrĩhĩre na ũhote kũgĩa vaccine ĩyo. Ũguo gũtirĩ mũndũ tũkuga nĩ mũhingĩrĩrie kũheo vaccine ĩno ya HPV o tũgĩikaraga thĩ karo. Nĩguo. Ũguo mũndũ wothe wĩ mũciĩ amenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 45, thiĩ wone ndagĩtarĩ waku na nĩ egũgũtara akwĩre atĩrĩrĩ, HPV vaccine harĩ we rĩ, nĩ ũkũheo, na angĩkorwo nĩ ũkũheo rĩ, nĩ egũbatara kwamba gwĩka test ĩno tũrauga HPV screening, tondũ tũrenda kũgirĩrĩria kũgĩa infection ĩno. Ũguo ngĩkweria mwĩrĩ already rĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, haha tũkwamba gũgũthondeka ĩ, kana nĩ tũgũthiĩ direct tũkũhe njanjo. Ũguo tũtikauge atĩ nĩ cia andũ fulani, nĩ to cia tũirĩtu tũnini na to cia andũ matanjĩtie kuonana kĩmwĩrĩ. Ũguo we wĩna ciana 5, we wĩna ciana 3, onawe no ũheo njanjo ĩno. Ũguo Mbere nĩ kwamba gũthimwo. Mbere nĩ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Harĩ tũirĩtu nĩ tũtũtware tũkaheo njanjo, no andũ aya angĩ twauga matarĩ bracket ĩyo rĩ, nĩ tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ũmwĩre ndagĩtarĩ ndenda kũheo vaccine ya HPV, nĩ egũgũtara makinya marĩa ũgũtacũkia nĩguo ũheo vaccine ĩyo. Na ndĩtĩrithie atĩ tondũ nĩ tugire risk factor ĩmwe ya gũkora virus ĩno ĩkĩrehe cancer nĩ mũndũ gũkorwo ena mũrimũ wa HIV. Thirikari nĩ ĩrahe atumia arĩa mena virus ĩyo ya HIV vaccine ĩno ya HPV hatarĩ marĩhi. Ũguo hena ikĩro icio igĩrĩ cia andũ arĩa maramĩona hatarĩ marĩhi, atumia arĩa mena mũrimũ wa HIV na tũirĩtu tũu twauga twa mĩaka 9 gũthiĩ 14. Na acio na njanjo ĩno harĩ tũirĩtu tũmaheaga njanjo 2, aheagwo maita 2. Oka nĩ ekũheo ya mbere, acoke aheo thutha wa mĩeri 6. Nĩ wega mũciari arũmanĩrĩrie. Kũrĩ maroka makanjia neheirwo ya mbere no ndaraheo ya kerĩ na mĩeri 6 nĩ yathirire. Ũguo nĩ no tũgũgũtũma kwĩ clinic no heo vaccine, no nĩ wega kũmĩheana na duration ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo egũthecwo ya mbere na thutha wa mĩeri 6. Atumia acio tauga mena mũrimũ wa HIV o mekũheo njanjo maita 3. Ũguo ĩkuo bũrũri-inĩ, ĩ hau thibitarĩ ĩyo hakuhĩ nawe, na harĩa andũ acio twagweta ndĩrĩ na marĩhi, na gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie kũheo vaccine ĩno ya HPV. Nĩ thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, njanjo o yothe nginya tũgĩtaraga ĩno ya HPV rĩ, ĩrutaga wĩra na njĩra ĩrĩkũ mwĩrĩ-inĩ? Tondũ nĩ ũkuona rĩrĩa njanjo iratũngana na ũregani rĩ, andũ maugaga ĩhĩ nĩ mũrimũ tũrekĩrwo mwĩrĩ, eko ndirarĩ nayo na ndathecwo njanjo ndagĩa na mũrimũ ũcio mwĩrĩ-inĩ wakwa. Ta tũtarĩrie, ũguo tũkoretwo tũkĩona njanjo ta ici igĩtũngio ũregani, nĩ itũmi irĩkũ andũ maraheana, no nawe ta matarĩrie ũrĩa njanjo ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mwĩrĩ-inĩ. Njanjo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na gĩtũmi gĩa kũheo njanjo nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩrĩ waku ũrecognize germs ĩyo ĩrarehe mũrimũ ũcio. Nĩguo. Ya mũrecognize, mwĩrĩ waku nĩ ũthondekaga immunity, nĩ ũrikurutaga mbũtũ ya ita atĩ ĩngĩgakorana na virus ĩyo handũ hangĩ nĩ kũririkana ũyũ rĩrĩa ũkĩte rĩ, mwĩrĩ wakwa augire ti mũndũ mwega. Ũguo nĩ mbũtũ ĩyo ya ita ya mwĩrĩ, nĩcio twĩtaga immune cells, immunity yaku rĩ, nĩ ĩkahota kũrũa na mũrimũ ũcio wega. Yani nĩ ta gũkorwo wĩharĩrĩirie. Ũngĩkorwo wĩharĩrĩirie gwĩka ũndũ rĩ, wĩkaga wega makĩria gũkĩra rĩrĩa wakũhobanĩria o rĩmwe. Ũguo tũtirenda mwĩrĩ ũhobanĩrio nĩ HPV, tũrenda tũkũhe njanjo ĩno mwĩrĩ ũkorwo ũkĩmenya ndĩ stand by, ingĩkona kĩndũ kĩhana ũna, ndĩna mĩcinga ĩrĩa ĩrabatarania, ndĩna tear gas iria irabatarania nĩguo hũrane na mũrimũ ũyũ. Example ĩrĩa ngũheana, ciana nĩ ithecagwo njanjo ya mũrimũ wa gĩthũkũ. Na nĩkĩo ũkoraga mwana ena gĩthũkũ rĩ, ti ũndũ mũnene, ekũgĩa korugarĩ kanini na thutha wa thikũ 2 3 rĩ, mwana nĩ ahonire. Tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũrarĩ prepared kũrũa na gĩthũkũ nĩ ũndũ wa njanjo ĩrĩa aheirwo ena mĩeri ĩigana ũna. Ũguo ona HPV noguo ĩkũruta wĩra. Rĩrĩa ũrĩkora nĩ wagĩa virus ĩno rĩ, na wĩna njanjo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ kũhũranwo nayo ĩtanakinya kũrehe cancer ĩno ya cervix. Nona ũguo wĩra wa njanjo nĩ kũ mount immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mwĩrĩ ũgaikara wĩna memory ya atĩ ũngĩgakorana na virus ĩyo nĩ ũkahũrana nayo. Na tweka ũguo tũkagirĩrĩria gwĩkora na mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na HPV. Twaheo njanjo rĩ, nĩ tũkũgirĩrĩria kũgĩa mĩrimũ ĩrĩa tugire warts na cancer. Na angĩkorwo na ũkore atĩ ũrarĩ ũgĩe cancer ndũnagĩa rĩngĩ, wagĩa o wart theri, na wart nĩ kĩndũ tũgũthondeka na kĩhone. Na njĩre andũ matige gwĩtigĩra. Vaccine nĩ ihũragwo mũno nginya nĩ makanitha. No thirikari ĩno ĩratũhe HPV rĩ, na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rũrĩa rũratũhe HPV rĩ, honge icio nocio itũroragĩra vaccine ici cingĩ ciothe tũtũmagĩra, nocio irĩ tũhe ndawa iria tũnyuaga. Ũguo rĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩ, kwĩhoka thirikari, tondũ ngwĩrire ũndũ ũyũ ndũrĩ o gũkũ Kenya, nĩ thĩ ng'ima. Na ũngĩigua guoya wĩtigĩre mwana waku athecwo njanjo rĩ, angĩkaya gwĩkora na cancer ya cervix na nĩ ũndũ ũngĩagirĩrĩirie rĩ, ti mbica njega. Ũguo tũtige guoya, na nĩkĩo twĩna tabarĩra ĩno ya Ũria Ndagĩtarĩ, tugire mũũgĩ nĩ mũtare. Ũguo rĩ, tũikare tũtaũkĩtwo atĩ vaccine ĩno ndĩrĩ na ũndũ ũngĩreka thĩinĩ wa mwĩrĩ tiga gũtũgirĩrĩria gũkinya atĩ nĩ tũgĩire cancer ya cervix yumanĩte na HPV, na nĩ kĩndũ tũngĩgirĩrĩria. Okay. Nĩ ngatho mũno, ndagĩtarĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda mwĩroreri akorwo agĩthikĩrĩria kana akĩrorera gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Kĩu nĩ kĩrĩa tũmũharĩria kũringana na maũndũ marĩa mothe watwĩra, nĩgetha akorwo agĩtaũkwo makĩria. Na ningĩ tũkauga atĩ tũũndũ tũu twakũharĩria hau ndagĩtarĩ atarĩria, tũu nĩtuo ũikaraga ũkĩririkanaga na ũkahota nginya gũthomithia mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ marĩa twakorwo tũkĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Reke tũthikĩrĩrie. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: Human papilloma virus nĩyo ĩrehaga kansa ya mũromo wa njĩra ya ũciari ya mũtumia, nĩyo cervical cancer. Kũringana na gĩkundi gĩa thĩ yothe kĩa ũgima wa mwĩrĩ, atumia mirioni 500 nĩ marwaraga mũrimũ wa cervical cancer o mwaka. Angĩkorwo hinya wa mwĩrĩ waku kũrũa na mĩrimũ nĩ mũnini, wĩ hatĩka-inĩ ya kũrwara mũrimũ wa kansa ya mũromo wa njĩra ya ũciari. Imwe cia njĩra cia kũgirĩrĩria mũrimũ wa kansa ya mũromo wa njĩra ya ũciari nĩ gũtiga kũnyua thigara, gũthimagwo mahinda kwa mahinda na gũthecwo cindano ya njanjo ya HPV. Nĩ ngatho mũno. Kĩu kiuma gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Ngehoka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩrikarĩkĩria ndereti ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ. Rĩu ndagĩtarĩ, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nawe gũtũhe kiugo gĩaku kĩa motaro gĩkonainie na tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkĩrĩkĩrĩria ũkĩririkane kwĩra mwĩroreri kũrĩa angĩgũkora nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Karo, ngwenda mwĩrori witũ anyite atĩrĩrĩ, atĩ cancer ya cervix rĩ, no ĩgirĩrĩrio, na ĩkũgirĩrĩrio na kũ gwĩkwo screening test ĩno tũrauga ya human papilloma virus, tondũ twaigua nĩyo ĩkuruhanagio na mũrimũ ũcio wa cancer ya njĩra ya ũciari. Ũguo rĩ, twauga maũndũ merĩ, atĩ nĩ tũrathimwo thibitarĩ-inĩ citũ, tũkarorwo kana twĩna HPV, na angĩkorwo ĩho tũgathondekwo. Na tũgĩthimaga HPV ĩno rĩ, nĩ tũkũhota nginya kũnyita cancer ya cervix tene ĩrĩ stage 1, tondũ cancer ya cervix ona ĩkĩũragaga atumia aingĩ rĩ, nĩ among cancer iria ĩngĩnyitwo tene mũndũ agũtũra maica mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, tondũ nĩ ĩgũthondekeka ĩhonwo. Ũguo rĩ, nĩ tũthiĩ tũthimwo HPV DNA testing thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Na twauga tiga gũthimwo rĩ, nĩ wega kwĩgirĩrĩria kũgĩa virus ĩno. Twauga nĩ wega tũkorwo na responsible sexual behavior, ũbacĩrĩri mũnene mũtũrĩre-inĩ witũ, na arĩa manyuaga thigara matige kũnyua thigara, na arĩa mena mũrimũ wa HIV mahakice nĩ maranyua ARVs. Twarĩkia kwĩgirĩrĩria kũgĩa HPV, twathiĩ screening, tũririkane tũirĩtu twitũ nĩ tũrabatara gũtwarwo tũheo njanjo ĩyo ya HPV vaccine, nĩguo tũgirĩrĩrie rũciũ rwao matikanae gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer. Na wona twathiĩ tũtacũkĩtie makinya maya rĩ, nĩ tũkũhota kũrũa biũ na mũrimũ ũyũ wa cancer. Ũkoragwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtaratũthumbũra mũno. Na andũ makahota gũtũra maica mao mothe matagũtiga ciana itarĩ na nyina. Tugire atumia nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa society, na mũtumia nĩwe tuga nĩyo cornerstone ya family. Ũguo rĩ, nĩ tũ okorwo wĩna mũtumia, nĩ your sister, nĩ your wife, nĩ your daughter, nĩ your friend, ũmũthingate athiĩ athimwo HPV DNA na aheo njanjo ĩno ya HPV, nĩguo tũteithĩrĩrie thirikari na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe kũrũana na cancer ya cervix. Ngacokia ngatho Karo na timu yothe ya Ũria Ndagĩtarĩ, na ngacokeria nginya mwĩroreri witũ ngatho nĩ gũtũthikagĩrĩria o hingo, na ngũririkania atĩ no ũngore kũrĩa Kiambu Road, thibitarĩ ya St. Teresa, nĩ tũkoretwo tũgĩcemania na inyuĩ. Ũkai nĩguo tũmũthime HPV nginya kũu gwitũ, na bado twĩna njanjo ya HPV harĩ tũirĩtu twa mĩaka ĩyo twagweta. Thengio, Karo. Wow, nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, nĩ tũkenaga maita maingĩ gũkorwo nawe gũkũ nĩgetha tũgathomithia mũingĩ. Wagĩcoka kũrĩa mwena wa St Teresa thibitarĩ ũtũgeithanĩrie mũno, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wao gũkorwo nao marĩ eroreri a tabarĩra ĩno ya Ũria Ndagĩtarĩ. Hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Onaniĩ kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo nĩ gũkwĩra kinyũkia ikinya rĩu rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũrorwo HPV. Ririkana ndagĩtarĩ atwĩra atĩ maya nĩ maũndũ tũngĩona thĩinĩ wa thibitarĩ iria itũkuhĩrĩirie. Kaingĩ twĩragwo nĩ arigitani kana ataaramu aya tũkoragwo nao gũkũ thĩinĩ wa studio atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩririkana nĩrĩ ũbatiĩ gũthiĩ, twarithania na mũthenya ũrĩa waciarirwo kana mũthenya ũngĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ waku, ũkauga mũthenya ũcio nĩrĩo ngaroka gũthiĩ thibitarĩ. Wĩhe kĩheo kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ gũthũrimwo maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tabarĩra ya ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩmĩona rĩngĩ kũrĩa mwena wa Viusasa hamwe na tabarĩra iria ingĩ tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Ũria Ndagĩtarĩ, na no ũcione kũhĩtũkĩra we kuoya thimũ yaku ũmũrĩkithia hau harĩ QR code ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Weka ũguo nĩ ĩgũgũtwara nginya Viusasa, na kũu kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno cigwetereire nĩgetha wone rĩngĩ ũcokerithie na ũkorwo ũkĩũhĩga ciĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra, na ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndĩ haha kũrũgamĩrĩra Wambũi wa Mũturi, na ũririkane hĩndĩ ciothe ngwĩraga atĩ nĩ rũtharĩ na nĩ agũkorwo agĩcokereria ihinda rĩtarĩ haraya. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, na ũririkane Ngai nĩ agũkũrathima na ũrĩme gũkũmia. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw. Or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kagudo Road, beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Yathigithia, hatuokia ikanga. Acha, twathie Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma ramini. Imagine kilomita 3 kuma ramini. Tane tuthie kuo. Kundu ti kungi ni guku. Kuria thogora tuthiete thi pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanite na thukuru ino. Na kuo Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire maĩ ma kũigana na tũgakũirigĩra na ikĩngĩ cia koroga. Tũcerera Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Atĩa, nĩkĩ we mwĩna Badlands mwĩkire Anupama? Inyuĩ inyuerĩ mũkoretwo mũkĩmũ. Niĩ ndireciria nĩ araria ma. We nĩwe ndĩrenda warie ũhoro wa ma. Ta njĩra, hena ũndũ njagĩrĩirwo kũmenya kana ca? Mami. Ũranjĩra ndute wĩra na iguo wĩra ũthũkĩte? Ndirenda kũmenya. Ithe ndikũrĩhĩte. Ta ruta wĩra waku. Ndirarega. No he nganda ĩrokire kũrĩa taũni. Ndirenda kũmenya kana kwĩna nganda. Kinya ciana mĩciĩ-inĩ yagire, atumia nĩ morire. Mambe matwehererie nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Andũ aitũ, kwĩna mbu matũũra-inĩ na ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Okorwo ndĩrĩ na wĩra, ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩteithĩka. Ciana citũ kuoha nda citakinyĩtie mĩaka, mĩrimũ ya meciria, biacara citũ kũhotoma. Customers nĩ makũra kana matige gũka kũgũra. Na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maya mothe magatũhinyĩrĩria. No tũkuga atĩrĩrĩ, ũkai, ũkai, ũkai tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Nditimũrano hiũ ya mũingĩ na borithi kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari. Nĩ tũramenyithirio na tũratũmĩrwo message tũrerwo ciana itigũcoka cukuru mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩrĩo ciragĩrĩire cicoke mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa maandamano. Nĩ tũraigua twĩna wasiwasi. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũhoya gwĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, ĩhorerie mĩrũrũngano ĩno. Mĩhang'o ya kũhũndũka thukuru kwa arutwo kũhatĩkwo na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano. No ta mũtongoria nĩ tũkũhoya tũgerie gũcakaya na andũ acio matete mĩĩrĩ yao, macio mangĩ no marũmĩrĩrwo, no kahinda-inĩ gaka no nĩ mũthenya kana nĩ ihinda rĩa gũcakaya. Kanjũ ya makanitha gũtetia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku ĩkĩng'ethanĩra na arũrũngani. Na mĩcara ya maabithaa nene thirikari-inĩ kwambatĩra kwambĩrĩria mweri ũyũ. Ngwĩhoka nĩ watindia wega mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ ona nja ya bũrũri. Ona ithuĩ no twatinda wega no Nairobi gwagĩtinda mĩrũrũngano. Maya nĩmo mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake mwaria wa rũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Reke ngũmenyithie ũrĩa gwatinda. Na ngari 5 nĩ cimundĩtio mwaki na mũkawa ũmwe wabunjwo nĩ arũrũngani mũciĩ-inĩ wa Mombasa, gũkũ arũrũngani 2 makĩhũrwo rithathi thigithigi-inĩ ĩyo. Mwĩkwĩrwo wa ndathano ĩno aikĩtio ngono nĩ abithaa a borithi gũkĩrĩkana egwĩtigagĩra gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani makĩenda gũtuanga mũkawa ũcio. Mĩrũrũngano ya Mombasa ĩkũihũirwo nĩ ngũĩ na matũkũya, gũkũ biacara igĩthũkangio na mũingĩ gũborwo indo marĩ njĩra-inĩ. Karo Kĩnyugo Mwaũra arĩ na riboti ĩno makĩria. Nja wa mũkawa ũmwe mũciĩ-inĩ wa Mombasa nĩho njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mũhũri biacara ũmwe na arũrũngani ĩtumũkĩte thutha wake gwĩkũĩrwo kũhũra rithathi arũrũngani 2 makĩenda kũhobanĩria mũkawa ũyũ. Na thutha wa kũmũtoria hinya, arũrũngani matuanga mĩrango na ndirica cia mũkawa ũyũ, angĩ nao magĩithara na kĩrĩa mangĩhota kuma mũkawa-inĩ ũyũ. Barabara-inĩ ya Nyerere o nja wa mũkawa ũyũ, arũrũngani makĩmundia ngari 5 mwaki, gũkũ rũhonge rwa kũhoria mwaki rũkĩgeria kũũhoria ndũgatambe makĩria, nao abithaa a borithi makĩgeria kũhoreria ngũĩ ici. Mĩrũrũngano ĩno ĩiyũire matũkũya na gũthararia thayũ, gũkũ ona arĩa mauma njĩra-inĩ makĩborwo kĩrĩa mauma nakĩo. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa. Miaka 2 imepita na hakuna kitu unatufanyia. Hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, tukutaki. In short, kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ushaona. Alafu kuhusiana na swala la Mombasa kuhusu maandamano inapofanyika kunakuwa na genge la wezi. Hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pindi wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanapovamia wazazi wetu. Mwĩkũĩrwo wa ndathano ĩyo nĩarĩkĩtie gũikio ngono na gũtunyũkithio mũcinga nĩ abithaa a borithi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Onjoria arĩa marutaga wĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi matinda na ihinda iritũ makĩgitĩra biacara ciao kuma kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũnyamaria onjoria aya. Ta kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, biacara imwe na endia a thoko matinahingũra mawĩra, onjoria magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka tiga kũhinga amu gũtiuma na andũ ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo. Njenga wa Wambui nĩaratũcorera mbica ya ũrĩa kuma. Nĩ ihenya rĩa kamũtĩ rĩrĩa arĩa mekwĩkũagĩrwo kũiya indo cia andũ mũrũrũngano-inĩ mekũhanyũragwo narĩo. Na ta ũyũ o kũrĩa ekũragĩra egũkoragwo etereirwo nĩ onjoria arĩa mekwĩhotorete kũgitĩra biacara ciao kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũmagagia na tiga nĩ maabithaa a borithi. Mũingĩ ũgwetereire mwĩkũĩrwo ũyũ tangi mahiũ mamũmbe moko. Onjoria angĩ Nairobi matinda nja biacara-inĩ ciao manyitĩte thimbo thutha wa gũtũngio hathara mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku. Ũmũthĩ makiuga cigana nĩ cigana matigwĩtĩkĩra kũiywo mũthenya barigici meroreire. He nduka ĩkũgeretio gũtuo haha mbere Ona nĩ ngũthe mũrango na ĩgakorwo ĩ njatũku mũrango ũcio. Rĩu tũrĩrĩa tuona nĩ moka mũno rĩ, na ithuĩ tũkwĩbangĩte tauga atĩrĩrĩ, anake aya no nginya na ithuĩ tũgerie kũma contain nĩgetha matikae gũthũkia mawĩra maitũ, tondũ ona gwĩkũrutwo oro ũguo rĩ, tũtingĩthiĩ na mbere na kũritũhia, tondũ twatenderia mũgogo ũyũ onakorwo no kũritũhi, twathiĩ na mbere na kũritũhia rĩ, tũgũthiĩ na mbere na kũheana thĩna. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie hathara ya makiri ma mbeca gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, amu ta haha ũguo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ biacara nini tu ihingũrĩtwo, na iria hingũre ihingũrirwo ithaa rĩmwe kana merĩ. Nao arĩa aingĩ makorirwo makĩhutio nĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ ta mwene biacara ĩno ya kũhũra kana kũhura iratũ rangi, amu ta yake rũciũ ndakaroka thutha wayo gũkorwo ĩgĩcinwo. Barabara-inĩ ya Waiyaki mũingĩ ũrĩa ũgũthiaga kana kuma wĩra ũgũtigagwo ũtarĩ na wĩki tiga gũthiĩ magũrũ. Arĩa maheanaga motungata ma ũkui makiuga nĩo maiguĩte morũrũ ma mĩrũrũngano ĩno. Vile unaona job haikuwa leo, leo kumekuwa tu down sana. Venye mtu muko fiti kutufaitia rights zetu, muko fiti, si ati nasema mwafanya vibaya, lakini muangalie pia at the end of the day people need to work, people need to eat, people need to move on with their lives also. Mwena wa Githurai matatũ ciatinda mũkĩra-inĩ wa barabara, amu athii matiuma aingĩ, kĩonereria kĩa ũnyihu wa agũri na endia thoko. Rĩu ndakwĩra atĩrĩ, ndĩrona gũtirarugwo na thaa ici cabaci nĩ kũrugwo ingĩrarugwo, nĩguo cabaci ithiaga bũrũri ũcio because tũkoragwo twĩ rĩrĩ cia tũbungangi. Nyendagia nguo, mĩbuto, iratũ ciothe. Niĩ ndihingũrĩte kwa ndĩrenda kuona ũrĩa gũkũhorera kana nĩ gũgũthũka, ndĩrona nĩ kwagĩra nĩguo hingũre rĩu. Arĩ ithuĩ endia a mwarĩro, tondũ andũ aingĩ arĩa matũgũragĩra magathiĩ kwendia tũthoko-inĩ nĩ maretigĩra gũka Gĩthũrai, tondũ nĩ marakorwo makĩigua ũrĩa Gĩthũrai kwĩna guoya, andũ nĩ marahũrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Ona thengia wa itua rĩa igoti rĩa kũgiria maabitha a borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya kũmaikĩria ndogo ya gwĩta maithori, rithathi cia raba kana maĩ ma mwĩthũa, maabitha a borithi magararĩte watho ũyũ na kũhũthĩra njĩra icio nĩguo kũhamũrithia arũrũngani, ona gũtuĩka ikundi imwe cia arũrũngani onacio nĩciunire watho wa igoti wa gwĩkinyia mĩrũrũngano-inĩ na matharaita, ikinya rĩrĩa rĩonekanire arĩ rĩa kũnyarara watho wa igoti. Gĩtongo wa Wambui ta twĩhe ici makĩria. Kũringana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩarekereirio tarĩki 28 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mũkenya Saitabao Ole Kanchori, rĩaheire mũkana maabitha a borithi matige kũhũthĩra rori cia kũhũra andũ maĩ ma mwĩthũa, ndogo ya gũita maithori, rithathi ona kana itharaita o rĩothe rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. No mwena-inĩ wao maabitha a borithi mĩrũrũngano-inĩ ĩno monekete kwagĩra kĩene watho ũyũ, gũkũ makĩhũra arũrũngani na ndogo ya gũita maithori oro hamwe na maĩ ma mwĩthũa nĩguo kũmahamũrithia. No to maabitha a borithi aike magararĩte watho ũyũ wa igoti, kuona nginyagia arũrũngani arĩa mathirwo marũrũngane matarĩ na matharaita kana na njĩra ĩrathoga thayũ wa mũingĩ. Mĩhang'o ya ũkui ũmũthĩ ĩthararirio nĩ ikundi imwe iria ikũhingĩte barabara na mahiga, gwakia mĩaki amwe magĩcina atĩ maratindĩkĩrĩrio mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia wathani wa President William Ruto nĩ itanya rĩa kũrũnga mahĩtia ma aciari ao arĩa mahũthĩraga atongoria arĩa mathuraga atongoria mena mĩtugo mĩogomu. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matetetie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra nao o rĩrĩ mathiaga mĩrũrũngano-inĩ ĩno methaĩte na biringi, cuba cia maĩ na ngacibũ, no borithi nao makahũthĩra mĩcinga, ndogo ya gũita maithori ona maĩ ma mũrarako kũmaharagania. Wawĩru wa Nyambura nĩ aranĩrie na amwe a arũrũngani aya na akaharĩria riboti ĩno. Mahĩndĩ ma Lawrence Gaitho nĩ mokũrũ wa mĩaka 19 tu, no ngoro yake ĩihũirwo nĩ ũcambo wa mũndũ mũgima. Magomano-inĩ ma barabara ya City Hall na ya gũthiĩ mbunge, tũracemania nake arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũria thitoko yake nĩguo atonye mũrũrũngano-inĩ ũrĩa rĩu ũgarũrũkĩte na na gũtuĩka ikaya rĩa kũria President William Ruto ehere wathani-inĩ. Tondũ the first thing maandamano maya tũtirenda mũndũ wĩna mwana kana wĩna family, tondũ wa rĩrĩ we wahũrwo rithathi mũthuri ũgũtiga ciana cirĩe nũ, mũtumia ahũra rithathi ciana cikũrerwo nũ. No nĩwona as young youth ithuĩ tũtirĩ na mũndũ ũrarera, tũtirĩ na ciana, so tũgeka atĩa? Tũkarũĩra bũrũri. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Gaitho aranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Kiumia kĩhĩtũku arĩ barabara-inĩ na agĩtigwo na nguraro kũgũrũ na guoko. Kũgũrũ-inĩ ahũrirwo rithathi ya raba na guoko gũkĩhĩa agĩcokeria borithi mũkebe wa ndogo ya gũita maithori, no ruo rũrĩa atigĩtwo naruo rũtinainĩtie wendi wake wa kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Tuesday na Thursday tunajitokeza na tũtiretigĩra, twĩtigĩrĩte Ngai. We are not fearing to die for our country. We must die for our country. Is it true? Tondũ wa rĩrĩ aguka witũ nĩ marũĩrĩire bũrũri, ĩtiguo makĩrũĩra bũrũri, no ithuĩ ici nĩ imwana mbeũ njĩthĩ tũrarũĩra bũrũri. Arũrũngani ethĩ methaĩte na biringi, cuba cia maĩ na itambaya, manyũrũrĩtie ateti nĩ kũingĩrĩra mĩrũrũngano yao ya thayũ na kũmĩcong'ithia na njĩra ya kũrehe nyanake iria citabanĩtie ciĩko cia ũici na ũthũkangia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa a borithi mahũthĩre hinya mũkĩrũku kũharagania mĩrũrũngano ĩno. Tumekuja maandamano ya amani, askari ndio wanaharibu, akirusha tear gas wana provoke vijana. Watuwekee waseme mtu asiingie parliament, wafunge tu, kuna njia mtu asiingie na wakuwe kando yetu kwa mabarabara tupite kwa. No, si tu wanaturushia tear gas, hebu ona. Hii ni picha gani? Na tunapigania nchi yetu. Sasa si wakoloni wanatuua, ni wenzetu. Akenya moragĩtwo ngoro nĩ mbica cia maithori maciari magĩcakaya ikuũ cia ciana ciao iria rĩu cihĩtũkĩte 40, no arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno maroiga atĩ marĩ barabara-inĩ kũrũnga mahĩtia ma aciari ao na nĩ meharĩirie kũrĩhĩra thogora. Nĩ ruo rwĩ ngoro, ona ithuĩ tũratigana aciari aitũ na stress, no tũkĩuga atĩrĩrĩ nĩ momĩrĩirie tondũ wa rĩrĩ nĩ tũgũ survive, nĩ tũkũrĩkia rũgendo rũrũ. Tunarekebisha makosa yao ya kuchagua Ruto. Sasa hiyo ndio tunarekebisha. Hiyo ni makosa yao, ndio tunarekebisha. Hao ndio walimchagua. Mũgarũ na moimĩrĩra ma kiumia kĩhĩtũku, borithi nĩ mahotete kũgitĩra obici cia thirikari makĩria iria cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee na ya City Hall, ĩndĩ andũ ethĩ manyitĩrĩire atĩ kũharagania mĩhang'o ya o mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi no gĩcunjĩ kĩarie kĩa ũhotani wa gũthing'ĩrĩria President William Ruto na ambunge makũnje ibarĩ ciao. Maabithaa a borithi nĩ mahotete kũgacĩrithia ũgitĩri obici-inĩ ciothe cia bata gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rĩu kĩrĩa thirikari ĩtigĩtwo nakĩo nĩ gĩbarũa gĩa kũiguithia ahũri a biacara atĩ mũciĩ mũnene nĩ mũgacĩrithĩrie ũgitĩri hĩndĩ ciothe kwĩna mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Barabara nyingĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ikũhingĩtwo ũmũthĩ kũgiria arũrũngani kũingĩra mũciĩ mũnene. Ikinya rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie ũkui gũtharara amu gũtirĩ ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩkũgĩaga na kanya ga gũtuĩkania na thayũ makĩria kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ nditimũrano ya mũingĩ na borithi. Hamwe na kũrĩa maũndũ marũgamire nĩ barabara ya Waiyaki na ya Mombasa mwena wa Mlolongo ta ũrĩa Gĩcimo Joseph aratwĩra. Onjoria barabara-inĩ ya Waiyaki matigĩtwo na hathara makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui kũrũmĩrĩra ũrugarĩ wa mũrũrũngano na ũrĩa ũhumbĩtwo nguo ya nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na maabithaa a borithi. Andũ ethĩ meyumĩririe na kũhinga barabara ĩno thutha wa gũtitimũrana na maabithaa a borithi gwa kahinda na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui. Maũndũ mauma o ta ũũ mwena wa Mlolongo barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha thutha wa mbeũ njĩthĩ kũhinga barabara hakuhĩ na ndaraca ya magũrũ ya Mlolongo. Gũkĩrĩ ũguo maabithaa a borithi nĩ mahotire kũharagania anake aya na thutha wa kahinda na kũhe mweke ahũthĩri a barabara ici. Gũkĩrĩ ũguo, hamwe na barabara iria cikũhingĩtwo na iria cierekeire na kũhĩtũkĩra thingira-inĩ wa iregi, mbunge oro ũndũ ũmwe na cikaro nene cia kaunti ya Nairobi ici cikĩhingwo nĩ maabitha a borithi nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri. Nĩguo maũndũ mekũhanaga thĩinĩ wa barabara nyingĩ cia kũingĩra oro ũndũ ũmwe na kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, namba nini ya ngari oro ũndũ ũmwe na athii arĩa mauma na mĩhang'o. Ndĩ barabara-inĩ nene ya Ngong Road, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Arũrũngani matanyihĩire 35 nĩo makinyĩtio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrigitwo nguraro itiganĩte iria matũngĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makinyĩtio thibitarĩ-inĩ ũyũ na kwamũkĩrwo nĩ arigitani, aingĩ ao maumĩte mwena wa Kangemi kũrĩa ndũgamano ya maabitha a borithi ĩgũcacĩte makĩria. Ũmwe wa arĩa magurarĩte arekwĩrwo gũkorwo arĩ abitha wa borithi ũrĩa ũgũthirwo na kũgurario mũtwe na ihiga, gũkũ namba ya arĩa magurarĩte ĩgĩtanywo nĩ kuongerereka. Ngwĩciria mwĩroreri tũkwamba gũikĩria nĩgetha twambe tũgĩkunde gathubu tuona njoki wa Chege nĩ ũndũ wa mũrarako wa tear gas. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ, nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru, nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ, nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Modern Furniture Pacific ũyũ nĩ mũciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha, tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Ũka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũcio we ũranjĩra? Niĩ ndiranyita. Kau nĩ kairĩtu kanini ona gatirĩ na mahĩtia. Kangĩgĩtuĩka kĩrumi atĩa? Rĩrĩa ndonire nĩ wathingata, wathiĩ ũkĩaragia nao, wageria gũbanga mĩbango yothe, wageria kũnjetha. Nĩ twacoka na ngwatanĩro ya Azimio Nĩ ũrĩtie thirikari ĩiyũkie mweke ũrĩa ũrehetwo nĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ gũkinyanĩria mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria thutha wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya wathani ya kĩama kĩa ODM marĩ Nairobi, atongoria aya nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũnyita mũingĩ mĩgwate na kwaga gũthikĩrĩria mũkayo wa mũingĩ. Magĩkinyĩrĩria no nginya kũgĩe na mogarũrũku na matiracoka na thutha kũrũĩra kĩhoto kĩa arĩa moragĩtwo nĩ borithi. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM kiugĩte nĩ kĩambĩrĩirie mũtaratara wa kwendekithia ambunge ana akĩo arĩa manyitire mbaru ndereti ya kĩgĩna mahagũrwo kuma iturwa-inĩ ciao cia bunge. Following the rejection of his tax bill, instead of focusing on cutting wastage, opulence and corruption in his regime, he is hitting back at the Kenyan people with threats to cut funding for the judiciary and the county governments. That ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Game constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navaholo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. Andũ arĩa marĩhaga igoti nĩ megũthiĩ na mbere na gũkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha aruti wĩra a thirikari mĩcara mĩnene mĩnene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuongererwo mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja. Kũngĩtuĩka komishoni ya kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari ndĩgũteanĩria notithi ya mwaka mũhĩtũku, mĩcara ya mamĩnĩsta, andĩki akaru, ambunge, maseneta, MCA na maabithaa anene thirikari-inĩ ĩtanyĩtwo kũimbaimbio. Mwangi wa Maina nĩ arathathaũra mĩcara ya amwe a maabithaa a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ na ĩrĩa ĩkuongererwo. Otiga President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua arĩa mathanĩte matikongererwo mũcara ũrĩa mainũkagia. Maminista, ambunge, magavana na maabithaa anene thirikari-inĩ megũthiĩ na mbere na kũrĩa na gaciko rĩrĩa arĩhi a igoti mathiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ magoti. Maabithaa anene thirikari-inĩ mongereirwo mũcara mwaka-inĩ mũhĩtũku, nyongerera ĩrĩa yarĩ ikinyanĩrio na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩkĩambĩrĩria wĩra mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku na itĩna rĩa kerĩ rĩbangĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mamĩnĩsta, mũnene wa watho, mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta, magavana na mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ mainũkagia mũcara wa 957 o mweri, ĩndĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ matanyĩte kũinũkagia mũcara wa 990. Andĩki akaru, mũnene wa borithi na mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ mainũkagia ciringi 792 o mweri, ĩndĩ rĩu matanyĩte kũinũkagia ciringi 819 o mweri. Oho nĩ mamũkagĩra kĩrĩndĩti gĩa kũhũra thimũ gĩa ciringi 20,000 o mweri. Hamwe na ũguo, nyabara wa mamĩnĩsta amũkagĩra ciringi 150 o mweri arĩ marĩhi ma njoherera nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũingĩ thengia wa ũrĩa andĩkĩirwo. Andĩki akaru mĩnĩstrĩ-inĩ cia ũgitĩri, kĩgĩna na maũndũ ma nanja mamũkagĩra ciringi 100,000 o mweri arĩ marĩhi ma njoherera nĩ ũndũ wa kũruta wĩra makĩria. Mahũthĩro maya no mamwe ma marĩa mongereire mũrigo wa mĩcara thirikari-inĩ, President agĩathana mahũthĩro marĩa marahatĩrĩria arĩhi a igoti mateanĩrio. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fort, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. Abunge na maseneta nao mainũkagia ciringi 725 o mweri, ĩndĩ mũico-inĩ wa mweri ũyũ matanyĩte kũinũkagia ciringi 739. Maspika a bunge cierĩ mainũkagia 1,185,000 o mweri, na rĩu maramereria mata ciringi 1,208,000 o mweri. Rĩrĩ president atindĩkĩtwo nĩ Akenya ang'ethanĩre na wanangi thirikari-inĩ, augĩte mĩcara ya gũcenjia kuona thirikari ĩhũthagĩra makĩria ya tiririoni 1 o mwaka kũrĩha mĩcara. I also propose that equally Parliament, the judiciary and county governments working with the National Treasury also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting the very loud message that is coming from the people of Kenya. Hamwe na ũguo, maspika mamũkagĩra kĩrĩndĩti kĩa 25,000 o mweri, rĩrĩa ambunge na maseneta maheagwo kĩrĩndĩti kĩa 15,000 o mweri. Oho ambunge mamũkagĩra marĩhi ma igũrũ ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ainũkagia 240,000 o mweri kana 15,000 harĩ o gĩikaro. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ainũkagia 192,000 o mweri, rĩrĩa amemba a kamĩtĩ itiganĩte arĩa nĩ ambunge mainũkagia ciringi 120,000 o mweri nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ. Oho ambunge nĩ mamũkagĩra mirioni 44 cia kũgũra ngari na nyũmba na insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya mirioni 10,600. Ĩno no ĩmwe ya mĩcara ya maabitha atare thirikari-inĩ ĩrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtetia. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kanjo ya makanitha NCCK gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yũkĩrĩire thirikari kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana. Kanjo ĩno ĩkiuga thirikari nĩ ĩrahũthĩra hinya mũingĩ mũno. Makĩaria marĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria aya marauga nĩ maranyita mbaru mbeũ njĩthĩ magĩkinyĩra ihoto ciao na njĩra ya gũtetia marĩa mataiganĩire namo. Boni Wathuku nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti ya Kirinyaga neno ũhoro ũcio makĩria. Kanjo ya makanitha NCCK gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ yumĩrĩtie na gũkũmithia mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩratũngia arũrũngani nĩ maabitha a borithi na ĩrĩa icũngĩrĩirie amwe ao kũnyitwo mĩgwate, angĩ kũgurario na angĩ kũũragwo. Makĩaria mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria maugĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku makĩria rĩrĩa marang'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa maratabania mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri na ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ aya na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno. Atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrĩ na ana youth makoragwo me mĩaka that is 79%, na koguo nĩ kuga atĩ onokorwo hihi nĩ tũrona kwĩna maraumĩra barabara, kwĩna maũndũ marĩa maramatindĩkĩrĩria kuma mabarabara-inĩ tondũ nĩ marenda Kenya njega, nĩ tondũ mena ũhoro wa rũciũ. Na ũhoro ũcio wa rũciũ nĩ kuga atĩ nĩ mekũbatara mathikĩrĩrio tondũ ũndũ ta ũyũ ti ũndũ mũhũthũ mũno kuona andũ a youth makĩria aingĩ ũguo. Marauga atĩ nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mahandĩte gũtetia ũrĩa maũndũ ngũrani maratwarithio nĩ thirikari mwathanĩre-inĩ wayo. Hatutaki kuvumilia kukua wa Kenya, nikio tũrarũgama na kĩhoto na tukauga maũndũ marĩa tũrona nĩ moru nĩ tũkũhũrana namo, maũndũ marĩa tũrona nĩ mega nĩ tũgwĩtĩkĩra, na tũrahoya nginya the president akorwo arĩ wa gũtũthikĩrĩria na akorwo arĩ wa gwĩka maũndũ mothe kũringana na ũkatiba na ũkĩhoto na maũndũ mothe marũmĩrĩrwo. Nginya arĩa othe makuire nĩ tũrahoya kĩhoto kĩao nĩ gĩkuoneka. Borithi iria ciakorirwo ikĩũraga andũ in the extrajudicial killings and the abductions iria ciakĩkire, tũrahoya atĩ kĩhoto kĩao nĩ gĩkuoneka. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, kanjo ĩno nĩ ĩcakaĩte hamwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ uma wa kana na uma wa kũgwatia candles na urekirwo kuria ufungamano, koguo ithuĩ twaungana hamwe nao tũrĩ gũkũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Central Region tukũgwatia kando hamwe nao, nĩkĩo mũrona twĩna kando mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Asewacho ni nyathini to ok owinja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Anto idwaro mondo ayier nang'o? Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Ere gik moko? Gikaw gite. Mager onge kaka itimo gigi. Watch the best content on the go only on Viusasa. Kagudo Road baba yobogi. Gathuri kare we. Yathigithia, atio ikanga. Acha twathie Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ire kilomita 3 kuma ramini. Imagine kilomita 3 kuma ramini. Tane tuthie kuo. Kundu ti kungi ni guku. Kuria thogora tuthiete thi pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanite na thukuru ino. Na kuo Juja turakwenderia 690,000 only. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire maĩ ma kũigana na tũgakũirigĩra na ikĩngĩ cia koroga. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mutu ajae maxi nedatekera ena iria rĩikĩma nedatekera. Namwĩrire mũgũre irio cia Joy Max mũkĩmona nĩ cothi. Gĩatumia rĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongera kamũcara 36 liters wahũrithania ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai nyongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Koguo wendo wa ma nĩ ũrĩa wĩyambagĩrĩria ngeruta nĩ ũndũ waku. He kĩrĩa akinyĩrĩte mbere koguo kũhũthanĩra ũru gũtiambagĩrĩria hau kwambagĩrĩria o harĩa kĩhumo. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Wĩgwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩ twacoka tũrĩkĩrĩria mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ uma kuo mataũni-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ kũgirĩrĩria hathara ya mĩrũrũngano makĩria rĩrĩa arutwo megũcokaga thukuru kuma kũhurũka rũtha rwa gatagatĩ wa tamu. Na ta ũrĩa Wakarura Wanyũtũ aratarĩria mĩhang'o nĩ gũthararire na kũndũ kũingĩ na gũkorwo na ihinda iritũ rĩa borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ũũ nĩguo gũkũhanaga icigo itiganĩte kũrĩa mĩrũrũngano ĩgũtabanagio. Maabitha a ũgitĩri mehandĩte gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na thayũ. Ona gũtuĩka kũmwe monekete gũkorwo na ihinda iritũ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Methaĩte na matharaita, njũgũma, ndogo ya kũruta maithori, borithi mahũrire mĩriũngo kũrĩa kuma thayũ na kũrĩa gũtauma na thayũ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa arũrũngani rĩrĩa arutwo maracoka thukuru kuma rũtha rwa midterm. Gladys Wanjikũ ũrĩa nĩ mũciari wa arutwo erĩ kuma Thĩka nĩ atarĩirie ũrĩa ciana ciake icokete thukuru rĩrĩ kuma na thayũ rũcinĩ. Mũgarũ na mathaa ma mĩaraho kuona biacara nĩ ikũhingĩtwo ene makĩgeria gwĩthema na wanangĩki wa indo ciao. Wakwa nĩ athire thukuru ona nĩ erĩ wa secondary na wa primary kĩire thaa 10 kũmaharĩria na mathiĩ. Cio mũnini tũkiumanagia nake, cio ũngĩ mũnene nĩ athiaga oyaga ngari gũtiuma na thĩna o wothe, mathire o wega. Imwe cia ngari cia ũkui wa mũingĩ itinatinda wĩra kuona athii matinaumĩra amu na mĩhang'o ya ũkui ndĩngĩkinyanĩire nĩ ũrĩa gũgũikarĩte barabara-inĩ ũguo makiumana na gũtigwo na hathara. Tũretiga tũtirenda gũthiĩ kũndũ guothe tondũ wa mbere no ũthiĩ ũcemanie na andũ acio maandamanĩte kana mahingĩte bara. Ngari ĩhũrwo na mahiga ta ũrĩa tweroreire makĩhũra Naivas ĩhana mahiga kana macine ngari. Kirinyaga aciari nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra harĩ ciana gũcoka cukuru rĩrĩ kwĩna mĩrũrũngano makĩmakĩra ũgitĩri wa ciana ciao. Andũ arĩa marandamana kaingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ marathũkangia properties, ngari ta icio nĩ ciatuĩka hijacked, kwĩna borithi, kwĩna tear gas, kwĩna mahiga. So tũngĩhoya ona thirikari korwo nĩ ĩrahotire na arũgamĩrĩri a macukuru gũcenjia mũthenya ũyũ wa ciana gũcoka cukuru, it would be better. Nĩ tũronire ndekwarĩ na maandamano thĩinĩ wa kũrĩa Nairobi tũrĩ o gũkũ tũrĩ rĩ. Andũ arĩa arwaru harĩa marathiĩ nĩgetha marigitĩrwo nĩ ũndũ wa emergency ciao ĩ, nginya borithi no irathiĩ hau igaikia tear gas. Koguo tũkona ciana icokete cukuru rĩ, no ikorwo nĩ andũ acio ithiĩ ikagũmĩrwo nĩo, koguo tũtirona he bata ciana icoke cukuru. Nĩ tũraigua twĩna wasiwasi. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũhoya gwĩ thirikari nĩ atĩrĩrĩ, ĩhorerie mĩrũrũngano ĩno nĩgetha ciana citũ ona tũgĩcokia cukuru rĩ, tũkorwo tũtarĩ na wasiwasi. Maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuona kuma na ũnyihu wa arutwo arĩa megũcokaga cukuru, aciari amwe makiuga nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia gũcenjia mũthenya wa gũcoka cukuru nginyagia rũciũ, makĩendekithia mũtongoria wa bũrũri gũthikĩrĩria arũrũngani nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno. Nĩ tũramenyithirio na tũratũmĩrwo message tũrerwo ciana itigũcoka cukuru mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩrĩo ciragĩrĩire cicoke mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa maandamano. Mangĩcoka cukuru tũtingĩkorwo na guoya tondũ marĩ thukuru marĩ safe. Yeah. Niĩ mwana wakwa ndinetĩkĩra athiĩ thukuru na gũtuĩka gũtirĩ ndũmĩrĩri tũronire, no wakwa ndanathiĩ njugire atĩre na ndũmĩrĩri ya president kũmwĩra atĩrĩrĩ, athikĩrĩrie ũrĩa raia ĩrauga, atige gũthiĩ igũrũ mũno atĩ kũhana ta arehũra gĩthũri, athiĩ thĩ athikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Timu ya mbeũ njĩthĩ ya Harambee Stars rĩu nĩ ya gatatũ thĩinĩ wa Group C mbĩtĩka-inĩ cia COSAFA iria cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa South Africa marĩ na pointi 6 thutha wa kũgũtha Zimbabwe na bao 2-0 mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo, imwana ici cia Ken Odhiambo megweterera nginya rũciũ kũmenya kana nĩ mekũingĩra ikereka rĩa semi-finals wona mũhotani gatagatĩ ka Angola na Lesotho amenyeka na pointi iria egũkorwo nacio. Just like last Thursday, they are in the mood for another shake-up. Well, in the second half, Atieno has provided quite a sumptuous. Are so well structured, so well drilled to deal with that Zimbabwean attacking threat. Benson Ochieng. Ochieng is through on goal! That's number 2 for Kenya! That's the goal that might send them through to the COSAFA Cup semi-finals for the very first time in their history. At the back for Zimbabwe. Oh, it looks like Benson Ochieng did get the meaningful and final touch. Just got there ahead of Muriwa. A very difficult first half because of the wind. The wind was going against us, so we were finding it tough to pass the through balls to our striker. Then coming into second half, we knew the wind is going on our side, so we had to push so that we can get the 2 goals. We were not stringing, our passes were not done well. And then the other thing, we lacked a leader. In the first half, we were like everybody was quiet, and then we had a chat at halftime, and then we told them we need to have to be leaders, all of us. We need to talk, and then it should be positive talk, not just talking. So that is, I think, is the other thing that worked for us in the second half. And that is the first goal that Zimbabwe. Na hau niho tũgũkinyia mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nona cia thaa 3 cia ũtukũ tũgũkorwo na mũgeni wĩtagwo Fanya Mambo Kenothia. Thengiũ mũno Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.